271#. Kuamukira Blessed Assurance thimu-ini yaku tasikiza tune. Hura *811*271#. Murimi gutire kindu kiega ta biogas. Ungikorwo wina ng'ombe ciaku kuma 2 guthie na iguru, Home Biogas aria makoragwo na technology ya Israel ni mehariirie murutithanie wira nigetha magwakire biogas, na kuma hau ni ugukorwo kihonokia ngo, ni ugukorwo nginya kihonokia mathaa, na ona ningi ni ugukorwo kiruta thumu mwega muno wa gicoro kiria kiriumaga thiini wa biogas. Ukiri na ng'ombe, wina nguku, wina ngurwe, we wi gitonga, itikira gukorwo giaka biogas na ndugake biogas ya kawaida, akirwo ni Home Biogas aria mena technology ya Israel. Niguo gukinyitanira na Home Biogas, mahurire thimu 0797878909, 0797878909. Murimi riu ni waikara ta andu aria angi tondu ni wagia na biogas ya kuruga kugerera Home Biogas. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. sekondari kwenda chuo, ila
bila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo. Nikupambe kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana. Kwe mlevi niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Ati unaishiwa nini? Naishiwa pawa. Usiishiwe pawa. Wewe wacha kubali. Sasa tunaishiwa watoto wadogo, tunaishiwa pawa. Mnaishiwa pawa alafu wengine wanataka pawa, nyinyi ni kuishiwa pawa bana. Eta kwa Mbosso. Wako wanataka pawa. Watu wanataka pawa, wewe hapa ni kuishiwa, unaishiwa pawa. What do you mean? Anyway, karibuni sana musio no wotugina wotana. Atari udutagaja. Good. Utako Inoro FM. Na nije tako General Shohi wa the Fedi. Na nije tako mugore wa Karoiro the Super Lady. Na Eke Gwire. Tuko vizuri. Nituoka nigetha twanduke. Na tuko vizuri. Tugacokeria ginyaga igatha nigo tumenyerera. Na kamakeria muno akumenyerera we muthikiriria kuma riria tukirigaine Saturday ya kiumia githiru. Yari tariki 1 mweri wa August kana mweri wa kanana. Na tugikomithia maundu maria monekanaga mweri wa kanana. Na tukiuga ithue mashabiki makwanduka na kwanduka tutire maundu moru tuko tutungana namo. Ati ni mweri witu tukenyitira na tugatigirira ati maundu mothe ni makorwo me properly. Ndio twakunyita ugeni hwaini mwega. Nigetha tutwarane wega iharo-ini citu o uria maundu magiikarite. Tukimenye maundu magiikarite atia thiini wa iharo icio guku bururi-ini o rumwe na kuria nja wa bururi. Na by the way ni ndu wa mashabiki ma the GOAT Lionel Messi ni confirmed. Deona yandikitwo na ndageria kurora kwi channel iria ndirona ni marandika atiriri tariu ri ucio ugwitwo etagwo George Messi ndirona ta kwina report iratuikane na a prolonged illness ari murorwo na ungiririkana thiini wa ngucanio ya mbere ya Argentina ri haria Messi afungire bao 3 ri ni ambiriirie kurira na thutha-ini nirio gwacokire kumenyeka baba wao ari thibitari na family gikiuga ikorwo ikiheo privacy iria marabatara riu ri makimurora ari thibitari riu kurerekana ahurukite ndeka itari nyingi muno hituka no ndageria kurora riri nikio uraigwa ngiamba kurega kumitangatha iria tungita credible sports kiria ngageria kurora ndirameona no ukiri na stories ito ni ndirona stories icio ciekuo wathie kuria kiria ri ni urathi ugacikora but ngoja tuone confirmation ire gikiuma kwi family kana kuri andikia mohoro a nyumba cia ruraya iria tugiko tukihoka ri ndirona nyumba imwe iconfirmate uhoro ucio niona ni ndirona no maundu namo ni maingihire Wikipedia yanakinya ni kwandika wars ni muhete past tense ya kiugo wars kumaanisha ati muthuri ucio toto uko tutai nake kwa kahinda gaka na ngikoro niguo kuhanite ri tugikihe pole citu mundu gwitwo Lionel Messi mashabiki make nyumba yake aria mamwendete muno makiria tondu ona ingi tumwendete tutire twatungana nake tutire twamumenya tugucagiririo tu ni uthaki wake na iheo na kiheo giake
kugaragaria gabira ka maguru kuraereka ahurukire mwena wa Rosario kure Argentina eno kurwa miaka 68 nitugukonfirm cethina nitugukorwo tugiconfirm no ni wega umenye ni urari agent wa mundu gwitwo Lionel Messi for a long time na ni kaundu tugukorwo twetereire ni nyamu ire ngigitwo breaking news angikorwo hi ni hanikite twetereire tu o makoma magiconfirm kana ni makani ndona andu metagwo maka ni ya Spanish ni gatheti imwe ya kuria Spanish ndona ni ekira jetereire o gionekana ta BBC ni megugikira tukionene namna gani macio ni mamwe maria maragikunuka thiini wa mathako magiti maundu-ini ma mathako kana thi ya mathako agwa kahinda gaka no ithuĩ gũkũ bũrũri-inĩ tukiri na thayũ tugacokia ngatho tukiara Ngai ni wega tugacokia ngatho na tukakiuga hakuna lingine ni pole pole ni pole ona twahurwo kuria Morocco ta ngombo ri hey mugure ni turahurirwo mana Ngai tutinahota gwifungira onare mbao tukiuge twacoka mugongo tukana cianda-ini citu tukuite nare mbao imwe tukwaragia na twacoka na maithori na tukwaragia na mundu witagwo John Kianda ngiingira Kianda anasema nini anjira ti kuhurwo ni guthegethwo kugwitagwo guthegethwo gutiga riu ni mwathegethwo na gathegethi wega we airetu Harambee Starlets ri karibu waone mabaya ati karibu waone wametendwa unyama ona muthoni ona korwo kahaha ri Beldin Odemba twamwira ma hiyo ni mbaya hiyo ni kufanyiwa kutendewa kitendo cha unyama na ndakwira riu ndungikienda kuimagine ni undu wa majirani majirani ni gutunyororia majirani wanasemaje majirani wa Suluhu wa bin Suluhu wanasemaje wajirani oni magithiagire mbere oni magatembe itamberio kidogo magetirie group stage ike gwire riu ni guthekererwo ni kunyororio no nginya twethe kuria makinya twatereire thiini wa uthaki wa mubira wa muiretu tondu ndigwiciria nie personally ingiurite wa karuiruri ati thina witu we hari coach Beldin Odemba coach could not be the problem thina witu ti Beldin Odemba ona kumufutara kana kugia na cikaro cia kwarira ati no niagikuonekenera kukioneke ati no Beldin Odemba akorirwo kiherera wira wake ri andigwiciria that is not there is no the solution athaki agikonia kugiriririo aria gwita na aria ategwita ri mwamutu ake thina wanyu agikorwo inyu delegation ni murathondeka aria muratwara bururi wa Morocco na France miramaze aria inyu mukwenda ri atwika atia thina wa squad aingirira kugutwika thiini wa squad mugithagania maria mangi mugwika micemanio mugikaga na cikaro ndigwiciria ona mugituhe breaking news ya gukorwo ni mufutite mundu gwitwo Beldin Odemba wira it is not the solution by the way reke ngwire it is not the solution hena riri hena ugithoma nyamu itagwo I think entrepreneurship kana biacara ri nyamu yathomagwo itagwo the dead horse analogy kwiragwo atiriri barathi ri nona barathi ingikua ri na ni uguthiaga nayo ri no ngigerie kumikira ciitegwo horse shoes jeru kana ono ugerie kumithambia kana ono ugerie kumibacirira ndingiukira iguo nikite ate irikitie wira ni irikitie wira ono ngimikira mathaga meru na the dead horse analogy it is dead na no nginya irorwo kuma riri nyamu ino ni nguo tucoke ikiharo tukagira ki tugethe farathi tugathicaria farathi ingi nyamu igututwarithia handu nyamu igututeithia no tukuhota kuhumba iratu ithie nacio no ndugutira ati uhuhagirira haha ati to ni Harambee Starlets ni rakinya kindu gigwitwo watu ambiane ukweli wacha tuambiane ukweli andu merane mandeto ciama na ciama thina guikarite thina ti mutwarithia wa barathi thina ti mutwarithia wa barathi ti Beldin Odemba hapana asa tiwe afana thina ni riri thina ni hena thina ungi wiho
urabatara gukorwo kirorwo mathina ni maingi no rorwo wega ni kumauburania tukumauburania muno sana Yes. na ni tukumauburania gutari guthiu muno nigetha tumenye nginya riri delegation ino ya gutwara mwena wa Morokori mari na uteithio wao wari uriku ni amatuaga matua no guthie na nuteguthie yes maundu macio mothe no nginya tukorwo tukiuburania koguo karibu sana muthikiriria haria hothe ukiri thini wa tabarira yakwa nduka ni nginya haria cihande thaa kiria nginya haria cihande thaa ni thaa igiri cihande thaa igiri twina mbia na twina indo tuko na vitu tuko vizuri ndenda nyambe nguhe kamweke gaka wambe utariria andu twina indo ihana atia na ni atia megubatara gwika nigetha riri mundu amenye wega kiria tuoka twina kio ni tondu indo na ithui tutire twaga tutingioka tutingitikira tujawai kosa no tutirire tujawai kosa pesa bado tutirire kwani si undu baba wacaika tutingienda uhoro wa kuigua tutire na mbia twina mbeca na turenda tuneane cia mbere ithaa riri ringi riroka kihanda thaa 11:30 uguo ri kihanda thaa 11:30 hau uguo tani wa mbere tobe tumukanda ciake ithano twambe tumonengereria ithano ithaa rĩrĩa rĩngĩ thinacara ningĩ na nuthu tukande onge ithano rĩrĩa rĩngĩ rĩa thaa 1:30 nigetha tuinĩkĩrĩrie tukĩinũka ri tukande mũndũ ũngĩ ingĩ ithano nĩ tuhate ikũmbĩ no cikocie kenda cie mũgwanja cikire o kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkabu-inĩ gitũ cigũkorwo ciĩ mbeca njega mũndũ areka atĩa mũndũ rĩ tukĩoya thimũ yaku nĩtwendaga tugatwarana pole pole nigetha maũndũ magathiĩ wega njoe thimũ yakwa njĩra nichukue simu yangu kule kwa tuchitaga keypad kana phone yakwa yandĩkĩtwo phone kana we wa kabambe kana gare wa kabambe ndegũgĩthiĩ direct o harĩa harĩa athia akenda kũhũra thimũ ũkaihinya star 779 na hash nĩ ũndũ wa aria aithũngũ rĩ nĩ star 779 hash ũkahũra kahinya ga kuhura kandu ni ndahura yakwa na tondu ni nditinde ndirambiriria ri hakuwe muthikiriria waya ukorwo ni hindi uraigwa ndeto cirita ria mbere koguo ni gukuhingurira uhoro wa cheza star 779 hash ikwira win up to 1 million ikunegeria session ciothe cia radio rungu rwa Royal Media Services radio ya Inoro ina namba 2 koguo gucagura namba 2 ureply kana usendi ni ta hakwa ni sendi ugakorwo ni gusendi kana reply ugagisendi 2 wa sendi 2 ri ukorwo twi nawe haha turugameire haha ndikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million very nice good na bemo hena cheza box good iko cheza box hihinya na bemwe so ukalipurai hinya wanu hau alafu hinya sedi wasedi leo ure pick a box and win up to 100,000 Kenya shillings 1 box 1 2 box 2 3 box 3 na 4 box 4 tukiraga atiri tu akuyira thiri box ino ya mbere na ya keri na ya gatatu na ya kanari twiri twi kindu na twiriri tutire kindu no to kubangaiza leo kienja muti gikoragwo kiriri kumenya ni kariku hihi nĩ irĩkũ icigĩrĩ cia indo na nĩ irĩkũ icigĩrĩ itarĩ na tondũ ndũngĩcagũra igĩrĩ hamwe rĩ ũgũcagũra lazima uchukue moja at a time rĩu wĩrĩ thamiri yaku na ngai waku rĩngĩ wĩna mberia wendete rĩu ni for example rĩ nĩ ngoragwo nĩ nyendete mũno namba for example nĩ ngoragwo nyendete mũno namba 7 no namba 7 ndĩkĩrĩ haha riu ndauma namba 7 nĩ ndwaga mũno namba-inĩ 3 kuno na riu akaroirwo ni nguoya ta 3 akumuthikĩrĩria rĩngĩ no woe 1 acagũra 1 ũngĩ no woe 4 no ngeno acagũra 1 riu niĩ cia kwendia kiugo yakwa nĩ 3 yanjĩra enter your M-Pesa pin to open box 1 and win very nice yakwa nayo nĩ 3 rĩrero njĩkĩre M-Pesa pin yakwa nĩgetha hingũre box 3 menye nĩ kĩ ĩrĩ yanjĩra ni ũcio riu ndagĩkĩra yakwa yanjĩkĩri handũ ingĩkĩra M-Pesa pin nĩho hau ndigũgĩkĩra horeire ũguo tondũ nĩ siri yako iyo nĩ siri yako by the way ona ndũkende andũ matinde magĩkĩmenya ona ndũkende mamenye wahihinya mwena ũrĩkũ ũroretie mwena ũrĩkũ nĩ ũndũ wa ũkora wa thikũ ici ndwagĩkĩra yaku rĩu twanakinya hau rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra message yaku mwena wa ndamũkĩra kuma ĩroka kuma gwa 77977 ĩkwĩre atĩrĩrĩ kana watuĩka successful kana congratulatory kana ũrerwo ũgerie rĩngĩ wona yambĩtie na congratulations ũkamenya wewe indo gatarĩ indo wewe indo we warĩtie yaku rĩ imezidishwa na kitu no rĩu ũhoro ona ndũrĩ hau ũhoro ona rĩu ndũkĩrĩ kũu mũthikĩrĩria wona rĩ by the moment ũkorirwo nĩ wahihinya pin yaku ya kĩrĩa iyo siri yako
mweno uyu wa mabonathi tondu turari horo wa bonathi cia kuria gwa cheza yes atwina ritwa riaku official nikio rigagwo twagwita tema maritwa maku mothe twina ritwa riaku kamirifu na twina namba yaku ya thimu akuga riu gukinyeria hau wewe thiini wa draw itu ya bonathi ya mbere ya ciringi 5,000 cikihanda thaa 11:30 hau twiginya hau ni twathie wega hau twi chonjo hau ni twathie wega twi sawa riu ni wenda mama thembe ici kundu kungi kana ukwenda marikirio hau yes ni ri ndamera atiriri nyambe ndimacokerere oro hau ha cheza box makinya ni maigana ni mana na korwo ni ria kuria mbere ri makinya matuike matano atiria mbere uguo twerwo ni mugure ni kuoya thimu yaku gathi hare ha *779# star mugwanja kenda no gekira hash akondiria kuria mbere na ndirenda muno ukorwo nduri wathaka na uguthaka umuthi no nyende tuhe mundu utari wathaka ahotane no niguo guthiaga maita maingi guku kwanduka ri turacoka turekora andu aria marahotana ri aingi ao ni maigua na ni hindi magia na gutacukia ikinya ria kugeria ria mbere so ndwakihinya *779# akoniria kuria mbere ri ya kurehera mutamburuko wa ceceni cia Royal Media niguo inoro ni namba 2 ugacokia na namba 2 kirio gwika ni kwandika tu haria kienda uhinye send kana reply niguo wanyita horo ucio igutware hau handikitwo cheza *779# win up to 1 million ona ndugwikuruka muno hau namba emweri niho handikitwo cheza box cagura cheza box iriko cheza box yako togukiandika wanu hau ukahinya send igakutwara haria handikitwo pick a box and win up to 100 we to box tu twarikanira na twero wega ni mugure ati ni tuna twiri twina indo twiri ni twagukuho hahithio roguo ndugicagura twiri hamwe cagura ukari ugucagura rongoreria itana na iguru ucagure ka box kau Avia Mwenyezi Mungu akuvuke wewe. Ugisagure gaku. Wona wasagura ko urenda 4 to gukiandika kwandika 4 haria kianda. Wandika 4 igakwira atiriri. Enter your M-Pesa pin to open the box 4 and win. To open box ugikira pin yaku. Horere. Kana ni ukuhota kwa cheza box ka box gaku kena indo. Ndukamake kando ukuhota ndukainaine. Niki ni tondu ithuĩ thaa 11:30 twi haha nawe tukunengereria ciringi cigana ngoithano webange weekend 5 goes ngiri ithano webangite ri cia thire utari na thire riu ndenda riri horere oro uguo ona ntwamonia gacheza box ni tondu nturenda kuhurira muthuri ucio ungi etigwo Sugu Mwaniki kuma kuria Karatina Sugu Mwaniki tukihurira Sugu Mwaniki ri tugiuka ri riu nguonia cia kuria riu tau mwago mutheri tene gukacauti hau kwanja tureka uguo twi nawe tuigire na tukacauti twi nawe o kosa ni kega tondu kau ri kau ndi mundu wa mbere akau kacauti kacauti ndicihurite ona one manjui yaringite kenda yari tisa kau ndakwira ni kega na he bata riri macabiki aria othe maratwirorera kuria kwa Inoro fan page live mwena wa Facebook matongoretio ni Hosea Buthia ka Waithira Kanji Muriuki kuria mwena wa Embu Manyata Market Kimari kwa Muriuki Kinyozi arauga ako ndani John Gicuki wa Masto hapo sana kuma Masto Nyeri ni ngatho Francis Ndungu arauga eke no kabati iko sawa hakuna shi kana sha tuko vizuri sana ya Jose Kamotho aenda confirm ndeto cia kuhuruka kwa George Messi papa wa Lionel Messi turathio ugo tucuthireirie cithi cigikonfirmagwo tereire ci confirm we no ni gitambire riu muta mwaki wa ruraya wa kiria wa ruriye ironeka ihujete muno thiini wa nenda itiganite nituguthi na benda confirm Kimani Dickson arauge mwena wa Naivasha anaishiwa na power akiwa Karen. Uwezi ishiwa na power ukiwa Karen. Ati unafanya nini?
toka hiyo maeneo, sio maeneo yako. Teremka hapo chini wetu. Uwezi. Wako hapa Sega, karibu sana. Na John Tesuzi boy ekura mwana wake no 87 atugethanirie ku sana. Elvis wa inaino na wenda kuona na Mato Shikamuka akumba Kinyogo rire muru arauga twi hamwe sana na hatiro ndutagaja twende nalo sana. Good riure we ogicaragia mugeni uria tukuhurira ri Mr. Sugu Mwaniki Mr. Sugu Mwaniki Karatina United ndenda riri ni na ni ndimatware kuria kundu gugwitwo Malindi oro hanini. Yes. Good. Na no kiuria tu ndenda gukuria muthikiriria na kiuria giki ndenda gukuria oro ri wanaikara ukerireria mugunda no acoka ugathii ukauria ukaigwa ni wongererekire bei ni tondu hi ni wacereirwo kana ndwari na mbia kana ni gwathire o uguo kinyitikana ukiaga gukorwo kigura. We utuire wirireirie kuria kundu gugwitwo Malindi, we utuire wirireirie kugia mucie waku kuria Gicwaini, ndukaigwe riu wina thina ona hanini. Niki ni tondu wina uhoti na wina mweke wa gukorwo kigia na mucie waku na ona ukigire ngundu kuria kundu gugwitwo Malindi, ni amu kambuni yo ikeneta PIMC Global Consultant Limited ni irakuhe mweke ucio wa gukorwo kigira na eithi yaku kuria kundu gwitagwo Gongoni kuria Malindi, na igukorwo igikune na eithi ino yaku ri ugukorwo kinengererio na bei bacirire muno ya ciringi 249 tu. Tathikiriria haha ri haha ona nduratengerio gukorwo kiriha ciothe. Wagiriire kuigirira deposit ya ciringi 50,000 tu ucoke uheo ihinda ria gukorwo ukiriha o kahora kahora utekurihio interest. Tareke ngwire broti ici ciikuria Gongoni Malindi ciurenderio ni PIMC Global ni Global Limited. Ni broti njega muno muno tondu ciri o kilomita 1 tu kuma barabara-ini nene na ni ikuhaniriirie muno muno no na Chechale Beach, na guku ri ona ugugikuhiriria no korwo wi hakuhi biu na Mambrui Sand Dunes. Kogwo guku ni kundu ona ngiaka mikawa kana wake Airbnbs cia guikaragwo ni atari riria moka gukorwo maki-enjoy maisha kuria Mombatha. Ndugakirigwo ni ati ogwika tuya ati mieke teno yukaga o rita rimwe hari mwaka kana o rita rimwe muturire-ine waku. Kogwo uyu niguo mweke waku wa gukorwo gitengera kuria kambuni-ini ya PIMC Global Consult Limited. Uthie ume na kanyamu gaku, thie wiyoere eithi ino yaku makuria kundu gugwitwo PIMC Global Consult Limited no korwo wina kanyamu gaku. No ciringi 249 tu no ravatara kuigirira deposit ya ciringi 50,000 uheo ihinda ria kuriha o kahora utegutengerio. Nigetha waranirie na kambuni ino ya PIMC Global Consult Limited mahurire thimu, namba yao ni weno 0140999910. Nigucokera ringi 0140999910. Maririo muthi ni tondu turauga PIMC Global Consult Limited ni your trusted property partner. Wigire kanyamu maundu maku makorwo me chonjo kabisa. Good. Riu ni tha cigana yatigia dakika 10 11 tigetie dakika 10 muziki tukunde tumaye tugetha moja tu na mundu gwitwo riri kabisa. Sugu coach Sugu Mwaniki ni wakuria mwena wa Nyanduma tumucarie atwire atiriri mambo ikoje. Kwina riri by the way kwina bitika cia playoff cia Githunguri sub county ligi ya FKF muthenya wa rucio tukimenya ni meukirikia sub county yo mafotente na mutaratara uriku rikana timu cie thini wa sub county ri itigikoragwo igitanya kuingira thini wa guthaka thini wa county league guthaka thini wa county league. Kogwo ni tumenye ure magathaka muthenya wa rucio ni ure mehaririirie. Na by the way timu yake ira akoragwo acuthireirie muno gwiciria na tuka coach ni agutwira niyo Karatina United ni magakorwo ona magithaka muthenya wa rucio. Tuthana na mundu gwitwo Sugu Mwaniki kabisa. I'm so happy today. I'm so happy.
happy. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. Where's Bella? Bring me to Julio. Casamigo. Biggie so Junior. Only party after party. Party after party. Kula kunywa na kudansi. Kula kunywa na kudansi. 20 million cash. Send it to my ex. Mwambesha move on. Yes. Apunguze context. Only party after party. Party after party. Simu zenu sizitaki. Simu zenu sizitaki. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. Oh yes, rau rwitagwo I'm so happy ni rwa Diamond. Na Diamond ni aratwikire adada muthenya ungi. Just the other day. Gwĩciria nikio oneciragia nikio ainire rwimbo ruru. Gwĩciria ari mukenu muno munene. Nĩ rĩrĩa ari araizire aheo riboti nĩ mama naona mambo kama hau nionete nĩ tene kũrathiathia ngĩtenerwo hau rĩu nĩ rwa 4 months ago no korwo ahithĩtwo we nĩ tũhithaga nĩ tũkiraga na ndeto korwo nĩ hĩndĩ akoretwo amenya eciria aine nĩ happy nĩ tũkiraga na ndeto tũkiraga na ndeto tondũ kũngĩkorwo kwĩhithanĩtie atĩ gũtuĩke gũtirakĩoneka narĩ ũngĩgĩtinda rĩu atĩ ndũgĩtinda ningĩ ũkĩanĩrĩra mwendaga kũhithwo maũndũ mũkaumĩrĩrwo tandi teka atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndikũmahitha niĩ kĩrĩa itegwĩka ndikũmahitha ndenda kũmera atĩrĩ handũ hokerira mũgũre thutha-inĩ atĩ broti cia Malindi ciendirwo itamenyete anga gwathire gwekire reke ndĩmahe ici cia kuma kũrĩa gwa PIMC Global Consult Limited na ndenda ngorwo ngĩkĩmamenyithia wega ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo PIMC. Party after party. Party after party. Simu zenu sizitaki. Simu zenu sizitaki. I'm so happy. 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 I'm so happy today. I'm so happy. I used to have this one name, broke as hell. I used to have this one name, dating who. Now I've got many names. I've got even the fame. They call me boss, big baller. They call me Dambo, the fame you te dollar. Money. So me not pesa, me dollar. Check your show. Oh yes, na hatiri ati undu ngirenda gukorwo ngikumenyithia wega uhoro wigie kindu gigwitwo broti njega muno cia kuria kundu gugwitwo Malindi broti iria renderio ni kambuni itagwo PIMC Global Consult Limited. Kambuni ino iria irakuhe kamweke ga gukorwo kigira na gicunji gia kuria gicua-ini onawe aria angi makiuga ni mari kanyamu gicua-ini onawe ugakorwo kiuga winako na kambuni ino irakwenderia broti ici iria ci kuria kundu gugwitwo Gongoni Malindi irakwenderia na bei bacirire muno ya ciringi 249 tu na ona ndurabatara gukorwo ukiriha ciothe angikorwo nduri nacio uguka na 50 tu ugakorwo ukiigirira icio ingi ukaheo kamweke ga gukorwo ukiriha o kahora utegũtengerio na ndukarĩhio na interest. Gũkũ rĩ nĩ atĩ nĩ kilomita ĩmwe tu kuma barabara-inĩ nene ya Malindi na toguo tu nĩ ikuhĩrĩirie Chechale Beach na gũkũ ona toguo tu nĩ kũndũ ũngĩgĩaka nyũmba cia gũikarwo mĩkawa kana iria twĩtaga Airbnbs nĩ tondũ ona nĩ ikuhĩrĩirie Mambrui Sand Dunes, koguo ona rĩrĩa agendi moka no makorwo magĩikara kũrĩa we ũgĩakĩte na ũgakorwo wĩ mbere na njĩra nene. Kĩhanyũke narua ukorwo kiaria na kambuni ino ya PIMC Global Consult Limited ni tondu ofeno ni ofa irage guteithia na ni gutura uririkanaga kanyamu waigireire kuria gicua-ini na maundu maku maikorwo me sawa sawa. Araniria na PIMC Global Consult Limited umuthi kugerera na beno yao ya 0140 9999 10
0740999910. Turauga PIMC Global Console Limited ni your trusted property partner. Oh yes, riu mugure ri itigitie ndagika cigana? Tigitie ndagika o 4 tu ngirora. Tigia ndagika 4 cihande. Dakika 4 peke yake. Ndagika 4 cihande 11. Cihande thaa 11. Mathaa ni matutindika uria tugwika ri. Tugwethana na mundu gwitwo Sugu Mwaniki. Ithaa riri ringi. Niguo. Ithaa riri ringi. Nigetha yes tukorwo tukikimuhe kahinda ndagika icio ni ciatengera muno turakienda uhoro wega ri nigetha turenda arie wega na mashabiki nigetha amete magaki ndoka kuria thukuru-ini wa Ngewa ri tumuteitha riri gikamwira turanire na mundu gwitwo Madam Jerry wa kuria thukuru-ini wa Kinari. By the way ni marakuire gikombe kiu kia muthako wa gonya kana rugby athaki mugwanjoro mwena airetwa thukuru wa Kinari Girls. Yes ni andu no macuthie Kinari uguo tukagera haria Kinari tukaikuruka kwa Wabethi urigwa ni kikiega kingiuma kingiuma mutito-ini ucio wi heho uguo ni kingiuma mutito ucio wi heho uguo no riu makariganirwo ati ici ni nguthi cia muthako ucio wa gonya kana rugby athaki mugwanjoro mwena na makoro bado mario nguthi cia muthako ro uyu athaki 15 ro mwena kana 15 na ona kuria thika no maratwarite timu ya netball kana suku na by the way ndiu kana ndidakwira ndari muthaki woma muno wa suku ni repositions suku ni netball netball ni repositions uko na goal attacker na goal defender a goal shooter ni gukoragwo na wing attacker wing defender na wing attacker na ni kuri muthaki witagwo center riu we wari ki ndathakaga center wari center ri ndiendagwo mundu wina nyama ndiendagwo mundu uria hetagwo kamundu wetawe tu ni kamundu otanie kamundu ngunyita mubira ndihithe rungu rwa mamas wi feregenye uguo wikore ni wikire ati ndiberegenye uguo ndikore ni ndorire goal shooter witu mubira agikire kanetini kariku kare gagitumaga ugitwo netball riu wakire muthako mwega muno no wakire na kuhanya na kuingi na gukunyana ni twakunyanaga suku andu ni makunyanaga na mukaruma na kuu thiini na mukamena na biu ni tondu rwa harurwo ndu ni mugwethana mwarikia ngucanio iyo ni ngunyu cia nginyo thio ugugitwe no mubira urakinyita na no mubira ona andu ni maguthanaga muno ndio wadia ni umuhurire kiria ni umuhurire ngunyu cia matu ndio unyitire oguo ayo kawika ati ukahiurio oguo agatigwa kiharaga na guku mwena wa thi akarigwo kaikaire tuga kana kugegugika atia koguo ni marai na timu ya mubira wa netball Kinari Girls ona gutuka matinai korwo magika wega muno thini wa muthako ucio no iria mamenyerete ni maragikire wega iria tumoi nayo ni muthako ucio wa rugby kana gonya ni gutumitaga na riu makire kambe magibanga ni undu wa guthi kuria mwena wa Morogoro Tanzania abitika cia mathukuru ma secondary cia gitaru kia Africa ya irathiro na nikio tugwethana na mundu gwitwo Madam Jerry ni team manager na no mwalimu wa thukuru ucio wa Githungu agitwire maragibanga ni atia na tukimwe heko citu na well done citu ni gukorwo marugamirire gicigo gia gatagati ga bururi na njira njega ona thengia wa gutuva thini wa mithako eno ingi miingiri ata mubira wa maguru na volleyball magakorwo marirukitie bendera itu ya gicigo gia gatagati ga bururi na njira njega ndeciria hakiri na bata wa kumwira ni marekire wega na magikinya ngiri oro hau kana ni atia hatiri undu ungi riu ri ni 11 na tugithi kwi Jeff Mugawa wa Ithirari we muthikiriria oya kanya gaka niguo uhihinye *779 hash ucoke uthie akorwo ni ria kuria mbere ucagure inoro hau ni ukumiona niyo namba 2 ucoke ucagure haria cheza box ni ukumiona hau niyo namba 1 cagura gathanduku karia ureira niguo hakiri ciaku cirakwira niko kena mbeca gathanduku iyo ere kari urona niko urona gekega wihingurire na pin yaku ya M-Pesa na ndukareke mundu amenye thaa 11 na nuthu turanengera mundu wa mbere ngiri cigana 5000 Kenya shillings 5000 Kenya shillings bona di mwago-ini wa cheza *779 hash ni thaa 11 tuthie kwi Jeff Munga wa Waithira.
Inoro hwaine. Ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Ceceni ya Radio Citizen umuthi iri na giikaro kia mwanya na muingi hamwe na atongoria kaunti-ini ya Laikipia kiria gigutabanĩrio mũkawa-inĩ wa MS Hotel taũni-inĩ ya Nanyuki kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ, na megũkorwo makĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa marahutia mũingĩ kũrĩa atongoria matiganĩte matanyĩtwo gwĩkinyia nĩguo macokie ciũria kuma kũrĩ mũingĩ. Rĩu tũgũthiĩ mũko ũmwe nginyagia taũni-inĩ ya Nanyuki tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩtui wa Irimũ nĩgetha marĩ na atabania a gĩikaro kĩu matũtarĩrie marĩa matanyĩtwo na hihi magĩtarĩrie mũndũ ũtekinyĩtie mũkawa-inĩ ũcio wa MS Hotel egũthiĩ atĩa. Karibu sana Gĩthui wa Irimũ ũrĩ mwena ũcio wa Nanyuki tũtarĩrie gĩikaro gĩkĩ kĩa Radio Citizen kĩa Utepeni kĩharĩirie atĩa, nĩgĩkinyanĩire na hihi nĩ maũndũ marĩkũ maratanya gũkorwo makĩmũrĩka. Thengiũ mũno hũra nyamũkĩra wega ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti ya Laikipia, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma gĩbindi kĩa Utepeni kĩrĩa gĩkoragwo kĩreherwo nĩ ceceni ya Radio Citizen ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩrio mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na icigo ingĩ cia bũrũri, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ matũganĩire gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia na tũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma gũkorwo tũkĩanjĩrĩria kĩbindi kĩu kĩa Utepeni kĩrĩa kĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na gĩgũkorwo gĩgũthiĩ nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, na ihinda-inĩ rĩrĩ no meharĩrĩria ageni nĩ magĩkinyĩte, atabania nĩ makinyĩte na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe hihi na andũ arĩa magũkorwo magĩtabania kĩbindi gĩkĩ, kuona nĩ kĩbindi gĩcokeire thutha wa ihinda iraya na aikari makoretwo magĩgĩeterera na njĩra nene mũno. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa ũgwĩtwo Joseph Njane kuma kũrĩ ũguo mwena wa Radio Citizen akorwo agĩtwĩra hihi rĩ mũthenya wa ũmũthĩ araigua ta gũkorwo na Nanyuki na hihi kuma gwĩ ceceni ya Citizen FM tuko tugitanya kikuma tafarire no ya Utepeni. Karibu sana Njane. Ni wega muno muruna Gĩthũi ni gutunyita ũgeni gũkũ twi county number 31 toria maugaga, na reke njarie ũguo ndorete kĩrĩma kĩa Mount Kenya tondu kũrĩa Mũgĩkũyũ o harĩa rĩ oiguaga Mount Kenya ĩna mĩri thĩinĩ wa family ya Mũmbi na Gĩkũyũ. Koguo gũkũ o toria watarĩria nĩ atĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti-inĩ ya Utepeni, na koguo kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi, maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ waki wa barabara, maũndũ marĩa aikari mereirwo nĩ atongoria mwaka wa 2022. Turenda kũmenya atongoria makinyĩtie ku maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ marenda gwĩkĩra aikari a gũkũ Laikipia gĩthurano kĩa mwaka okite gitana Kenya. Koguo maũndũ mau mothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Mũikari wa gũkũ Nanyuki wĩ mũnyite ũgeni anjia kuma mũciĩ, okorwo nĩ ng'ombe ũgũkamaga anjia gũkama na ihenya, okorwo nĩ kamito ũkũrĩaga harĩ ũguo kana gatheri gaku, ngwĩciria rĩu nĩ gĩthaa kĩega gĩa kũrĩkia, okorwo nĩ kũingĩra bafu wanjie gũka gũkũ tondũ nĩ tũgũkorwo na maũndũ mau mothe. Atongoria aikari a gũkũ magũkorwo na kamweke kega ga kũũrio ciũria kana gũcokirio ciũria thĩinĩ wa ndereti ĩyo ya Utepeni. Ndirĩ wiki ndĩna mũruna haha etagwo Josephat Odipo, tuthomaga nake mohoro kwa Radio Citizen, ithuĩ tũhũthĩraga Gĩthweri. Odipo, sema wĩ mwega mũthikĩrĩria. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, lakini unajua mimi mimi najua Dayo Roshene na Hwaine. Hiyo najua. Na mũndũ wĩ mũũgĩ uko na Nanyuki. Uko na Nanyuki. Twĩna atongoria. Kwarĩrĩria maũndũ maingĩ. Maũndũ maingĩ. Waki wa barabara. Uremi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asante sana thegi muno Joseph Njane. Ni Joseph Njane na Josephat Odipo rama kwa maitwaithia na mbere gĩbindi kĩa Utepeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ mũkawa-inĩ wa MS Hotel Nanyuki, gitagwo Gĩthui wa Irimũ. Nĩ ngatho mũno Gĩthui wa Irimũ na Joseph Njane na Josephat Odipo. Na we mũikari wa Laikipia na mũno makĩria mwena taũni-inĩ ya Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie, we ũtekinyĩtie mũkawa-inĩ wa MS Hotel, geria wĩkinyie ku nĩgetha ndũkae gũkora kũihũrĩte, ũthiĩ ũthikĩrĩrie ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Utepeni ya Radio Citizen, mũcirĩre maũndũ marĩa marakũhutia we nĩ tondũ nĩwe mũrĩhi wa igoti na atongoria arĩa wathurire ũmenye kana nĩ maragũtungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
kugena kwietikia kanitha wa ACK Gatuto mwena wa Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gutungwo nĩ kimako thutha wa aici kubuja kanitha ũcio utukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na macini cia mũigana wa ciringi 500,000. Maugĩte aici acio mambire mabuja dirisha na thutha ũcio mabuja mũrango wa thĩinĩ kũrĩa maire macini ta mixer, microphone, keyboard, maspika gatagatĩ ka ingĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ngai muno moto ne aibu twikite magire nginya ngai gitio moka kuya kanitha ni arumiriria kanitha wa ACK wa Gatuto thiini wa wandino ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ maria marakorwo makinyitwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa gũkorwo kanitha wao nĩ ũbunjĩtwo na indo iria ciothe ikoragwo ikĩbũthĩra thitima gũkorwo ciĩtwo. Nduse mabuti wa cira ngoretwo ngĩruta wĩra gũkũ ndoka ndama ndakora kĩmũtĩ kĩaba rutire maukire no mamako ni famutona baria batuirwe na gacuma gakanyitĩte niko kambere gũkorwa katuiro baria maingira. Arumiriria kanitha wa ACK wa Gatuto ni marakorwo magĩtana na gũcoka kuona ũrĩa kũrakorwo kũiyĩtwo mbere ya kũbũra riboti kũrĩ mbũtũ ya borithi gũkũ makiuga indo cia thitima irakorwo ikĩiywo nĩ cia makĩria ciringi 500,000. Njĩtagwo James Masalia wa Cira na nĩo nyambaga macini cia gũkũ kanitha ACK Gatuto ndoka ndakora macini cia kanitha gũtirĩ indo iria ciiro nĩ 3 main range, 1 bass speaker, 1 mixer amplifier, 1 receiver na mic cia inya, keyboard, waya cia gũconnect na crossover. Icio nĩ cia mũigana ta wa 500,000. TV ni munene mugo ngoro people wanda ni gũkũ kanitha wa ACK Gatuto ndoka ndakora nyũmba mari kuirwe ndathiũrũka ndona indo ciirwe ndabũra mũndũ wabũra kinanda ndabũrĩra turesara wa kanitha ndacoka ndaika mũico nyonde cire njĩtanu meinoro nĩ njerũ ateithia ngu mũno nĩ indo nyingĩ inagoro ona tenji karuto ndona ũngĩthikona microphone indo ciothe mekũruta katuni ciao gũkũ arũmĩrĩria makanitha matiganĩte makĩthiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria kĩrĩa kĩracũngĩrĩra makanitha makorwo makĩiywo na nĩ awa marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa makanitha. Arũmĩrĩria kanitha wa Gatuto nĩ maugĩte mũthenya wa rũciũ matigakorwo nginya na speaker cia gũkorwo makĩarĩrio ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgakorwo wakĩamba kĩnene ma gũkoretwo na wĩtwo nĩ merĩgĩte kuya itangi ya maĩ tapu ici cia maĩ makĩyangĩtia kanitha harĩ gũkũ tũkwaria kana ũtũbote kũgĩa na kũgitĩri kegai kanitha tũyakĩthi ngarama mũno tũngarama ĩyo nĩ nene mbwekete mũno tondũ tũmenyerete kuina na speaker kwa nĩ inaga tũbunjaga na speaker tũtũya gũikarĩka Sunday na gwakorwo na kĩaba kuma andũ manyita ripoti nĩ kuirwo gũtĩya kwa attention njega gwakorwo kũboeku tondũ rĩu acirika ndiona makabata kwaria atĩa ndio makabata kuina atĩa. Ngiriboteri Noro FM kuma kanitha wa ACK wa Gatuto wandino ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi. Biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie. Nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra itiranĩte. Mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea Kirinyaga na matũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ ihinda rĩa kuongerera magetha maku. Handa mũcere waku na Yara Microp Plus Planting nĩguo mũcere waku ũgĩe na mĩri mĩega ona mũcere wĩtirie mĩrimũ na warĩkia kũmera ũhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer nĩguo mũcere waku ũihũrie wega na ningĩ no ũcoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing nĩguo ũgethe mũcere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors arĩa mahĩtũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309 ningĩ no ũhũre namba ĩtarĩ marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa njerũ thĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*380#. Ndirenda ndeto arata kwa njũĩ atĩrĩrĩ ndirarĩkio njerora rĩu
ndaigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njerũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uri muiretu kana mutumia wa gatagati-ini ka miaka 15 nginya miaka 49 thikiriria angikorwo nonete ugaruruku wa hinahi kaida-ini gaku ka mweri ta kura makiria kuigwa ruo makiria kana kwaga kwamukira kahinda gaku ka mweri na nduohete nda ndukahuthiririe undu uyu ni amutimo ugaruruku mothe ma kawaida rimwe mogaruruku maya no makorwo mari kionereria gia thina urethegia wigi ugima waku wa mwiri ndugakire hura thimu namba 0800 721642 ugie na mweke wa kwamukira uteithio kugerera Nia Health Link. Utungata uyu ni wa free na ndurahuthira airtime. O ringi hura na beno hatari marihi 0800 721642. Nia Health Link Professionals me haha ni undu waku. Kwamũkĩra Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 272 hash. Kwamũkĩra Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 272 hash. Ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marihi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 rari ha 70,000 ithanga handu ha 250 ni 200 embakasi kuota eka handu ha 200 ni 270 na kwa kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250 oho twina migunda mieru ya kantafu phase 18 hari ya kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533. Nĩ itanya rĩa o mũndũ kwĩgacĩria kĩbiacara kĩhamwe ona kĩmũtũrĩre. Aramithi ĩno thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya Fanikisha yũkĩte gũgũthomithia, gũkũhĩgia ona gũgũteithia ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtwarithia biacara yaku na mbere. Na ũndũ wa bata mũno makĩria, ũgathikĩrĩria ng'ano cia Akenya arĩa mateithĩkĩte na arĩa marerutanĩria sekta-inĩ ngũrani. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ya Fanikisha na Equity muthenya wa aramithi thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Wagĩrithie muonere waku wa kĩmũtũrĩre ona wa kĩbiacara. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow.
murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega, na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi, riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718925309 ningi no hure na betari marihi 0800720517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Uta wa muziki na John Owa. Endelea kuona maisha tamakwagirira uririkanage kuri mena thina na ririo kuona we ugaikia matatha uririkanage kuri maraumia mieo wonie Oni uri jase wa hona ubiranda wagi weriro naguo ni uri matarania. Uri mahinda ndanarerio ni thina, mahinda maria ndanakorwo ndi thi muno. Rora rihangi gona tamaiganire ona gona gata mobanire ona thi oni uri jase wa hona umbiranda wagi weriro naguo ni uri matarania. Wainaga kwerirwo ni eroragira warugaga gukerwo ni atohokaga ndugetho nurire uria muriganitie tondu rucio waruo uyo ni Ngai. Woni uri jase wa hona umbiranda wagi weriro naguo ni uri matarania. Ririo gothe kamenya kuri mararira na ririo kurira kuri menga urire indirio kuona ario atari tarathua uririkanage kwi mundu urirathire woni uri jase wa hona umbiranda wagi weriro naguo ni uri matarania. Urata waku
rĩrĩa ona ndĩthĩ mũno na rĩrĩa gĩaku gĩtegũcina wega getũteithanagie kwĩ wega ona ũru kaigua gatune nako nĩ mwamũkanĩro woni ũrĩ njacĩ wahũna humbĩra nda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania woni ũrĩ njacĩ wahũna humbĩra nda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania. Rwĩmbo rũu warũigua atĩa? Umesikiaje? Iko sawa. Reke ngwĩre. Nyimbo iko sawa. Kũringana na ũrĩa tũrutithanĩtie nawe wĩra rĩ, no ngwĩre wathikĩrĩria rwĩmbo ka nĩ rwega ka ti rwega. Niĩ nĩ ngoragwo njũĩ kĩndũ kĩa mbere kũrũgĩra kĩndũ kĩa mbere volume. Ũngĩkona ndahũra volume ũgacoka ndũndoraga ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa mũrũri ũrauma. Na ngona wagega ũguo ndagĩka igĩrĩ ngamenya kwica. Mena gĩthua man. Ndamenya wongerera ũguo ndamenya kwica wewe. No nĩ wega. Tonya mahĩndĩ-inĩ. Rwĩmbo ndũngĩrigithia. Kĩndũ kĩega nĩ kĩega. Na rwĩmbo rũu rĩ rwĩtagwo nĩ wĩ njacĩ. Rũu rũkinyere rĩrĩ. Rũkinyere rĩrĩ. Bana tigana na mumu. Nĩ rũkinyere rĩrĩ. Atongoria itu. Woni wĩ njacĩ. Woni wĩkĩ? Wĩ njacĩ. Wahũna humbĩra kĩ? Funika tumbo. Funikia tumbo. Naguo wagire. Wagi. Nĩ ũrĩ mataranio. Ũrĩ mataranio. Ngĩmenya nginya ũkĩrogota maratathi. Ndũmĩrĩri nĩ yakinya. Ndũmĩrĩri nĩ yakinya. Iko nyumbani. Nĩ thaa 11 na ina ndagĩka 23. Nĩkuo twakĩria 7 minutes. Turane twatigaria ndagĩka cigana? 7. Ndagĩka 7. Nĩgetha tũkorwo tũkĩneana kĩhũba kĩa mbere tũgĩcaria mũhotani witũ wa mbere wa 5,000. Nĩguo. Aya tũrĩkanĩire atĩa nĩgetha tareke ndĩmaririkanie. Tũrĩkanĩire marike kũrĩa gwa *779# no ũmatwarithie mũtaratara-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ hĩndĩ wa kũrũa tonya rĩ ndakae kũrwo nĩ mũnyaka wake. Na tondũ nĩ ndagĩka icio 6 rĩ nĩ gũthiĩ harĩa ũhinyagĩra kana ũhũragĩra thimũ kana wĩkagĩrĩra namba hakwa hetagwo phone haku njiguire wetaga keypad ũkahihinya *779 na ũgekĩra hash. Na gĩkũyũ nĩ *779 na hash. Nĩguo ndũkĩhinya kau ga kũhũra wanyita. Angĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere ndũrĩ waingĩra hĩndĩ ĩngĩ ũkuona mũtambũrũko wa ceceni ciothe cia Royal Media hau ciambĩrĩirie na Citizen Radio. Inoro nĩyo number 2. Koguo ũgũka haha kĩenda wandĩke 2 wona wandĩka 2 rĩ ndĩgũgĩkorwo ya gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya handũ handĩkĩtwo cheza *779# na ĩkwĩre win up to 1 million. Cheza box nĩyo ĩ hau namba ĩmwe. So to ndĩrenda wambe ũcagũre cheza box ũkũhinya 1 ũkoya 1 ũgacagũra ũcoke ũhinye send ĩgũtware handũ handĩkĩtwo atĩa pick a box and win up to 100,000 box twĩrire nĩ tũna na nĩma nĩ tũna ono nĩ ũratuona hau watwĩra twĩrĩ nĩ twakũbangaiza na hena twĩrĩ twĩna indo cagũra o kamwe cagũra o kamwe we ndũkamake. Niĩ ta rĩu ndacagũra gaka ga kerĩ na niĩ cagũre namba gũcagũra ithatũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rekethie na namba 4. Good. Kahinya send ĩgakwĩra atĩa enter M-Pesa pin to open box ĩrĩa wacagũra and win. Pini no gũgĩtinda ũkĩanĩrĩra ũrĩa ũrekĩra. No ona itangĩkĩenda nawe wone. Ũtige gũikia ritho mũno. Wona weka ũguo rĩ kĩrĩa ona ũgwĩka kĩrĩa ũgwĩka na arua no kũhorera nĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ tũroka gũkũnengereria mbia in the next ndagĩka cigana? Ndagĩka nĩ 4. Nĩ ndagĩka 4. Nĩ ndagĩka 4. Thĩinĩ wa ndagĩka 4 tũkĩrĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Cũgũ Mwanĩki rĩ. Yes. Thimũ ĩyo ĩkĩrĩkĩrĩra ĩkĩrĩka ũguo nĩ kũrĩria thimũ ya
muhotani turoka tuhurite thimu ya muhotani niguo na muhotani uyu ri ahota gukorwo niwe yes bata tu ni ukorwo ni wingirire ko wingirite kuria gwa star 779 hash yes. na no korwo ni waria kiria waria na kiria wona muno ucio in fact makirite muno wa draw itwona kuo ri atwa gukora kuo ningi twa ugicagurwo ni kamacini utuke ningi nowe muhotani tutingirigiriria ithui kwaga gukuhurira thimu na gukunengereria kiria gigiaku atondu ukeragwo atiriri kana nako keki uri kaiga kekaga muthambia na ikoraga wacu mugunda giko ni ukurokete mugunda gwaku ri na waki hinya star 779 hash ri ungimatha maita mere mundu ungi angikigwa uru niki ona ungikimakaniki ona ungigitindirira uhoro ucio ithi wetu wamukire kiria uraneo wone kana wone mwena uyu ungi so turenda 779 hash twathigwethana na Sugu Mwaniki tukirikane na Sugu Mwaniki ni draw ya muhotani witu wa mbere then kabisa maundu mathi magiuka maikarite very properly Saturday no ya tariki 88 muthe ni 88 ugicaragia Sugu Mwaniki mugure ni confirmed baba wa Messi George Messi metuacha George Messi ni atutigire na tutigite ari na miaka 68 na 68 years no wega muthikiriria kimenye ati George Messi nowe urari agent wa Messi nowe uragikaga kindu gigwitwo thuguri na kana kuhando kindu gigwitwo thuguri ya muthaki ugwitwo Lionel Messi koguo arohuruka thayo ni iguthaine na muno kuria kundu gugwitwo Argentina Rosario tondu muthuri ucio ni arugamite na Messi miaka mingi muno mathako-ini kana mathako-ini make ndathomaga handu hindi ya Messi oirwo ni Barcelona ri family yake ambite guthie na mamu wao athie na mamu wao ri agicoka athie ri mamu wao ni undu wa tondu makirio na ciana ingi akiremwo guikara kuria Spain twana tunina ni agicoka yes atigirwo na nyina kwarwo atia muthuri gutire na uru cohi ni twakena ni gukuigua urathie atia munene gutire na uru no wi umitie no de umitie gukunenya andu mamwe na wakarati na no kwanduka turanduka very nice ndukiambiririe na riri muthuri mwega na gugitamburisha nigetha muthikiriria kimenye turakiaria no hwaini uyu turakiaria na hwaini uyu mwega ni nditagwo Sugu wa Mwaniki ni ngoragwo ndi muthaki wa mubira wewe ni player ni ndi muthaki ona korwo thaa ici miaka ni thire uguo yakiingiha ndikota gutengerani na anake ringi kiharo ni ndenda gutigana naguo no gwetha timu ya veterans riu no gwetha timu ya veterans na nigukiingira coaching-ini niguo riu gitwire mathako marathia atia mwena ucio timu yaku Nyanduma ikaire atia Nyanduma ndiri na uru na timu ya guku igitagwo Karatina United ni timu ya imwana nini cio imwana cia secondary na no turakigeria gupambana hanini tukiona kana ni tugikinya gikiro gia county season ino ingi koguo ru ngucene icio nicio mwena cio weekend ino tondu ngwiciria ligi ni cia kiinikireire ligi ni cia inikireire iyo irari ligi ya gikiro gia sub county niguo na riu timu cia kire nyingi muno cigikiganio maita meri gugikorwo na pool A na pool B niguo riu o timu yothe yatongoririe pool yao ni iragikorwo igipromotwo gikiro-ini gia county na timu yothe yakirikitie namba 2 mathi kindu gitagwo playoff niguo magiethe namba 3 na namba 4 no namba 3 ni agikorwo agipromotwo guthi hau rugongo riu tumenyithia muthikiriria uria ngucene icio ringi ibangitwo guthakwo muthenya wa rucio na ni gatagati ga timu iriku na iriku na igathakirwo ku na gikorwo igithakwo mathaa cigana ngucane icio ciguciriirie timu inya na mathaa thita ri
timu ya Karatina United nĩ ĩgakorwo ĩgĩcemania na timu ya Gĩtamaiyũ na icio cigagĩkorwo cigĩetha namba 3 na namba 4 nĩguo icio nĩcio timu iria ciakĩrĩkĩtie namba 2 timu ya pools yes na rĩu final nayo ĩgagĩkorwo gatagatĩ wa Kamba All Stars na timu ya Gĩthima Galacticos acio magĩkorwo magĩetha namba 1 na namba 2 nĩguo no nao already nĩ magĩpromotetwo gũthaka mũbira wa county season ĩno ĩngĩ tayari o me thĩinĩ wa ligi ya county kĩmera gĩũkĩte kĩmera gĩũkĩte tayari o me thĩinĩ wa county very nice rĩu final tũgũgĩetha kĩrĩa bragging right na tũbaihe gwĩbanga no warĩkia ligi namba 1 no waikarĩra gĩtĩ kĩa namba 2 na no waikarĩra gĩtĩ kĩa namba 2 rĩu ngucanio ici igathakĩrwo kũ mũndũ gwĩtwo Sugu ngucanio icio cirabangĩtwo gũthakĩrwo kĩharo gĩa Gĩthũngũri Stadium no rĩu thaa ici Gĩthũngũri Stadium nĩ upgrade kĩrakwo nĩ gwakwo kĩrakwo nĩ kĩrĩa timu ya Gĩthũngũri Seniors nĩkuo mahũthagĩra rĩu nĩ upgrade hanini hau nĩ hega rĩu cirakorwo cigĩtwarwo mwena ũrĩa wa Ngewa Primary handũ hetagwo kwa Michael okay koguo rĩu nĩkuo macambĩki mũthenya wa rũciũ wodi ya Nyandũma nĩ wodi irĩkũ ingĩ cikuhĩrĩirie kũu magĩkorwo magĩkinya kũrĩa mwena wa Ngewa magayũka kuona nyanake cia kwao cigĩthaka rĩu ta ithuĩ twĩ Nyandũma na ithuĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Rari constituency no rĩu gũkũ Rari gũgĩkorwo gũtirĩ mĩbira ĩyo ya sub county rĩu timu ĩno ya Karatina United rĩu tũkĩmĩtwara rĩu mwena wa Gĩthũngũri rĩu no akĩona rĩu ta ithuĩ rĩu tũkauma gũkũ na andũ a Nyandũma rĩu twathiĩ rĩu tũcemani na andũ a nakũrĩa Gĩthũngũri ya wodi icio ingĩ na Rari kũraga atĩa ligi ya kĩrĩa ya county ya sub county kana mĩbango mũtarĩ na mĩbango nĩkĩ kĩracũngĩrĩria nĩ mĩbango ĩtakoragwo ĩ mĩega gũgacoka gũgĩkorwo rĩu atongoria gũkũ nĩmekire atĩ nĩmonirie timu cia gũkũ gũthakaga tournament mũno tournament ici cia teti cia kĩ igatirika ligi cia FKF rĩu timu cia gũkũ cikoragwo nyingĩ ciacio cikoragwo ciũĩ nĩ tournament no ligi cia FKF matikoragwo na bata nacio ona nĩ marĩ mageri gũbanga no itithiaga haraihu no rĩu teo ya Gĩthũngũri nĩ more developed nĩ thakathakangĩtwo hanini na nĩ very competitive nĩguo koguo rĩu mũgakorwo kũrĩa mwena wa Ngewa mũkĩrĩ na Aruna Nyu kuma mwena wa Gĩthũngũri rĩu rũciũ twagĩkorwo kũrĩa mwena wa Ngewa nĩkuo twagĩtinda very nice macambĩki tugakĩmoria magagĩũka kũu na njĩra nene no ngamũkĩrĩhagia entrance aca gũtikoragwo na entrance kũrĩa nĩ free koguo macambĩki meyumĩrie mone anake andũ makeyumĩria tene makore anake magĩthaka nĩguo ĩni na mekenie mũno nĩ magakorwo magĩcanjamũrwo na rĩu Karatina United nĩkĩo kĩrabu gĩaku Karatina United nĩkĩo kĩrabu gĩakwa kochu wanyu etagwo atĩa kochu etagwo Steven Karanja mũrebanga tondũ ndĩraiguire handũ mũhuhu Gĩtamaiyũ mamũbangĩire kũmũbangĩra no nginya mambate county gwĩgĩte atĩrĩrĩ mũgũre timu ĩno ya Karatina ĩndĩ kwĩra nĩ imwana nini ona actually ona nĩ imwana cia secondary no ĩrĩa nayo ya Gĩtamaiyũ nĩ andũ nĩ awahenga andũ marĩte cumbĩ o kũigana nĩ andũ marĩte cumbĩ kũigana rĩu nĩkũragĩtuĩka mũbira ũcio wakorwo wĩ between ni kati ya vijana na wazee yani mwatwara Gen Z versus Mirinio kani baada kukatika mzazi asiadhibu mtoto aya tugetereire muno ni tukamenya uria mugeka tumenyithio uria gwacoka guikara kiumia giukite no final nayo final nayo niyo ĩgĩetereirwo mũno tondũ timu ta Kamba ĩna very quality players acio ona ndigwĩciria nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthaka sub county mabatiĩ gũkorwo magĩthaka region na kũu igũrũ ndĩraigua magĩticacicĩra Gĩthĩga Olympic Rangers wacoka nayo atĩ ona moete region nĩ moĩ Kamba matihutagia kĩndũ nĩ moĩ Kamba matihutagia mena very quality players nĩguo wakora nayo Gĩthima arĩa makahũra nao final nĩ timu imenyerete kuoyaga final icio
mana korwo hau sub county-inĩ ĩyo makoya faino icio actually na gũtirĩ faino marĩ mahũra ũguo nĩ mũbira ũgakorwo na cama mũno. Sawa sawa. Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Sugo. Nĩ twakena nĩ kwaranĩria nawe na nĩ tũrakĩmenya nĩ ũkamenyithia mũno makĩria ũrĩa maũndũ magaikara mũthenya wa rũciũ kiumia gĩũkĩte. Na nĩ tũkenete mũno tondũ mbĩtĩka icio cia Gĩthũngũri nĩ mũcikabĩte wega mũno kuma rĩrĩa cianjirie na ona mũtirĩ mwanoga nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ. Tũtingĩnoga tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũkĩandĩkĩirwo. Ona wendu witũ nĩ tũhote kũhungura matũũra mothe ona ta kũu rari gũtarĩ na gabira karathakwo rĩ tũgatindĩkĩria tũgatiga gabira nĩ kambĩrĩria. Tondũ ũcio rĩu nĩguo wĩra ũrĩa tũkĩigua twaruta tũkaigua twakena mũno sana. Koguo geithia macambĩki mothe na timu ciothe all the best mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngakũhe matokeo nĩ ũkahe matokeo na mũgagĩthaka wega na mũkorwo na mũthako mwega mũthenya wa rũciũ. Thank you mũno. Geithania mwena wa Nyandũma. Nĩ ngũgeithania. Asante. Karibu. Fans nĩ ndĩmũĩta Fansugu. Fansugu nĩ wa Gabati. Ona ũyũ rĩ mbere ya mũndũ gwĩtwo okĩte itamũmenyete ũguo rĩ ũyũ nĩ ndamwĩtaga ũguo. Ogabere nĩwamenya twakĩmenyana na Fansugu ũrĩa ũngĩ baadaye thutha waku ũgĩũka kũhe marima nĩ ndagũtonya marima nyamũkere njũ ukaheaga mahũa makwa nĩigua ciaku ingĩkora cikĩario njũru ndiaragia. I don't. Please, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Sugo. Sugo rĩu rĩ ũrĩa nĩ cithire sana. Teka atĩrĩrĩ. Twĩ sawa. Ke twĩke atĩrĩrĩ. Twĩke draw. Draw turauga nĩ twĩke atĩrĩrĩ reke twĩke ũũ. Thaa ici ĩna ndagĩka cigana? Ĩna 38. Tũikĩrie oro hanini tũhũrĩre Madam Njeri nigetha rĩrĩ mũndũ ũraingĩra kũrĩa gwa star 779 akorwo arĩkĩrĩrie tondũ thutha ici he mũndũ ũraingĩra ũguo in fact ona ndakĩenda kũmũririkania he mũndũ uma thoko nĩ wacira wega he mũndũ uma thoko he mũndũ nĩ hĩndĩ ararĩkia mĩhang'o ta ĩrĩa ĩkiuma kũrĩa he kũndũ kwĩna mĩhang'o mĩnene we hana ya gĩthirikari nĩ kũrĩa nĩ Kirigoris reke tuge atĩrĩrĩ nĩ Kirigoris ĩtagwo Koito ikuna kundu kwina Koito kana na gĩkamba no mĩte ngacia nĩ rũracio nĩ taruo gwitũ nĩ rũracio nĩ rũracio nĩ ũhiki wa kienyeji nĩ ũhiki gũtirĩ ũhiki wa kienyeji wa customary kia ũndũire kaĩ gĩkũyũ kaĩ wĩtagwo atĩ ti rũracio ĩni nĩ Koito nĩ yo rura kũrĩa Kirigoris kũrĩa Kirigoris kwina kundu kwina mambura na rĩu reke ngwĩre ona icagi-inĩ citũ atumia kundu mauma ona mambura kwĩ kundu kuma na mambura kundu gũtiganĩte tondu umuthi wamenya ni Saturday gukinya ri ikuringana ati 8 kwa 8 rucio nĩ ta historia ukituka tayari rũracio rwa ng'ania rwari wa tariki 8 wa kanana twaruri no hana saba no ina ka historia keho ina ka historia no ri korwo kuma na tumihang'o twingi ni ndu maracokereria ire ya Kirigoris ndona ndege theri parking ya ndege ginya ndama ona kirigirwo atiriri tugikuruka kuria kaimbaga hindi ya tugaikuruka ndukarigithanio tiku na muthenya iguruko ndakuria atiriri ndege cigapakwo ndege mana ngai ndege mwana witu ndege cigapakwo no menya na mabethi ni handite bebe kila mahali ke gutarĩria reke ngwire niu gaka ni for your own sake no ngĩgakorwo wĩna mbeca biũ ukorwo wĩna mbeca biũ na nĩ wenda wa bethi ekũrĩre ena thayũ wa Ngai atekũgio nĩ maũndũ onako muthe ena ũhoti wa ndege tigai ndege Nairobi inuka na ngari na thiri na ngari kaĩ ũrenda bethi ambĩrĩrie kwĩrwo nĩ ahoire ngoma we ndege ciagĩte gwa gũpaka atĩ mũgũre anga nĩwo we ndutige andũ ino amenya he ũthoni ũngĩthiĩ utige rĩu thĩna mũciĩ andũ a mũciĩ maikare matigũka nona ũrĩa mokaga na irũrĩ kũrugithia wa bethi metĩra nĩkĩ marege gũka megũgĩtĩra nĩkĩ atĩ aca ndikũnyitanĩra na ngoma mbeca icio ciothe mũirĩtu ũcio ararutire kũ kwĩrathimĩrwo nĩ aya kĩrĩ arata ati atakire ndege ona ti citũ ndege ona itingĩkorwo ti citũ aya
sisi amwenda nyina thiongo cio wa hau ucio no to Facebook ni atia ni gwika ati ni ku understand githemba kiu we ndukanende maundu mangire kengimenya matingimenya ni ciarata gicagi ni arata mundu wageire andu mena indo tareke ngumakie mugure tondu ndirona to taramenya no menya gicagi ungicenjia nona gicagi thie tu na ngari mithemba iri mwaka umwe urathiite na ga premium then gwithi gukinya haria muico-ini ri kana ona ukena haria natural na ringi ona ni gukomborire Nairobi ona nduma na ki wikiragwo randa-ini ya kiria riu we randa-ini riu nambiriria Illuminati mugure areki urauga atia riu nginya kwamba kwirwo tumaundu tungi utaranuta thi kwa nyina Bethi nguku ciake ciothe ikorwo ciĩ njirũ na ndũrĩ wa nũti ati mĩera yothe nĩ ya makanga kai nĩwonaga areraga njogoo cia mĩcũnũ theri rĩu karigagwo atĩrĩrĩ anyway rĩu rĩ tũtarĩrie mũthikĩrĩria kamũtaratara kau nĩgetha tũkorwo twĩka draw break itarĩ kũraihu nĩ star 779 hash nĩonekana nĩ ngũnyita rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Madam Jerry mataragĩria mũtaratara twauga nĩ star 779 hash ukahinya cheza box wona wahinya cheza box ugakorwo ugicagura ka box gaku ni gutuona hau ni to box tuna koguo ravatara o kuhinya star 779 hash star 779 hash akoni rita rĩaku rĩa mbere ugathie ugacagura kindu gigwitwo Inoro FM ni ukumiona hau hari session icio ciothe ni ukuona Inoro FM ucagure Inoro FM ucoke ucagure igutware handu handikitwo cheza star 779 hash ucagure cheza box ni ukumiona hau wacagura cheza box nawe ucoke ucagure ka box gaku na wikire pin yaku hau maundu makorwo me sawa sawa nakwira atiriri bia nĩ njega mbeca ciĩkuo nyingĩ na turoka gukunengereria oro rĩu ciringi ngiri 5,000 Kenyan shillings twarikanira makinya nĩ maigana makinya nĩ matano ya mbere ni star 779 hash ria keri ni gucagura session ni ukuona hau Inoro namba 2 cagura Inoro ucoke ucagure cheza box ucoke ucagure ka box gaku na wikire pin yaku maundu makorwo me sawa sawa mwarimu arauga atia ndimwite arauga tumwite reke mwetu ndimwite bas aguduka handu hakiri na network bas kwira mekuria kiharo kwa mwana wa M-Pesa na maundu makigiha muno sana nikio remire guka thini wa studio au ma oke studio physically no ru ndu wa mitaratara na mihango iria ikuria ri na mawatho ri ru ni maigitwo guo me timu ya bururi wa Kenya aria magathi kurirukia bendere ya bururi kuria mwana wa Morogoro Tanzania akoguo mathaa na mahinda ni marabangirwo muno no ndiramwita ndagika imwe tu ndimwite nigetha korwo arugama riri handu kabisa pako na network okena rino nginya meiguire cia ciana ciao mwana wao ri ana wamenya baithe ko kina ri ite ona atia thomi akuma jawa kinari na ni muga thoreki wo mamuno mwarimu aririkana rugambi rwake ndungirigwo ni ruo rugambi rwake katari rwake ni wigua ni wageithio muno ni Esther Thiari kuria Naroko the Rasta Girl ni wageithio muno ni mundu gwitwo riri tagwatia uyu wa kuria Iraq Baghdad Rachel Jenga mitaboini ni guonete Nancy Wachira na ke mitaboini ni andu ingi muno wako ndani na wakamano wa kirere ri ni ngumuonete onake ni ngumuonete auma thiini na ndagitari Dr. Net. To copy this tune, dial 11 for one shot. Hello, mwalimu. Hi, yes. Kwero ati oreo kuo? Ndire na kaoru. Ona ithui twi haha tutire na kaoru no gutindika turagitindika uhoro wa hwaini ndire na kaoru mwari wa karoiro na ngamenya ni mwega biu mwaka na mweri wa kanana ni mwega sana ni mwega biu we are still in the celebratory mood na ngamenya riu inyue gikeno kiria mwina kio ndirenda mugayane na mashabiki anyu na endi a muthako wa rugby
na makiria kuri aria matarakimenyaga niki kiragithia na mbere kiumia kiu kimwe twatiriha ri wamba watwira turaria nao ugitwira niki kirathia na mbere kuria mwena wa Thika na ni atia kurathire na riu mwerekeire naku. Okay, karibu sana. Asante sana kwa aria ando ainoro othe ndimugeithie thengio muno mwari wa Karuiro na Shohi uyu wetagwo Njeri wa Gituko na niwe team manager Kinari Girls rugby team niguo na no mwarimu wa Githungu cukuru ucio wa Kinari, mwarimu wa English Githungu niguo na nyambe njuge turi akenu ni gukorwo airetu itu ni matuite gitaro giki kia Mulima very proud niguo gukorwo ati ni timu imwe ya iria cirahotanire mathako-ini macio turetaga national metagwo KSSA that is the secondary school game kayo kura mwarimu yes madam nuko tarara hado ka network urugame o haria kwambiriirie okay aigua ta network aigua ta kwenda kura hau ni hega riu rugamira hau ni hega hau he sawa ugakiuga ni ahotania muthako wa gonya kana rugby na riu rugby koragwo igayanitio maita meri niguo ni hari rugby 7 iria thakagwo ni andu mugwanja niguo mwena umwe na mwena ucio ungi mwena andu mugwanja magicokia mubira na thutha. That's right. Iyo niyo turagikuire gikombe tamu ino niguo we are the national champion and well done na turakaga uguo nigetha tukidefend gikombe to kiario gitu racia niguo naguo tamu wanu ni twakigite na gikombe kia rugby 15 koguo riu mathako ma secondary school games nationals ni marakirikireire niguo agikeno twi camp guku Mpesa Academy niguo tugikihariria tondu tutingita Kinari Girls giru twi team Kenya riu mwe team Kenya mwarimu hena gathina ka network na ni ekunjirite ni mwarimu gwiciria network ni yathie guo muno guku gwiciria matirenda tuiguane kana hau anga ni hega riu mwe kambe kuria Mpesa Foundation twikambe guku Mpesa Foundation niguo arutwo makiharirio wega niguo nigetha next week on Tuesday niguo megukorwo marorete mwena wa Morogoro Tanzania na riu ithuĩ ta Kinari tugagikena tondu tugwikorwo tugikirũgamĩrĩra Kenya na timu igĩrĩ niguo niyo rugby 15 girls rugby 15 girls niguo na 7 na njuge turi oho twina kairitu nako karaikia discuss koguo Kinari has now been a powerhouse in terms of sport especially gitaro-ini giki gia gatagati tugetira muno horo ucio reke tuge ngoga kana ikombe nyingĩ irarorio mwena wa Nyanza na Western no tugagikenera Ngai nĩ gũgĩkorwo airĩtu aitũ nĩ marakireheire ngoga mwena ũyũ wa Mulima tondu twakianjĩrĩirie group stage na tũgĩgĩthiĩ tũgĩtindĩkĩte wega niguo ndagĩka ya mũico tũgĩgĩtũngana na timu ĩgũgĩtwo Kimombo na tũgĩkĩmĩtindĩka wega rĩu tũgĩtuĩka nĩ ithuĩ twakĩlift the trophy na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo wega ndĩraigua airĩtu no marakĩendwo magĩthiĩ Junior Olympics very nice yes koguo after Tanzania mahotanirie gũkorwo makĩrora mwena wa Senegal kuria Youth Olympics kuria mwena wa Dakar niguo na nona ni wega riu no mieke no marathi na mbere riu nginya gutamburuka ni matonya riu thiini wa thi ni maingira itagwo in the international radar riu ni maingira radar ya international riu ona no mono nginya ni matimu na mabururi manja wa bururi wigue ni mwahurirwo thimu ng'ania wa ng'ania ni arendekana mabururi ni ta ma Spain na niguo njiraga arimu wenzagu uguo niguo turerwo mwena wa CBE niguo ukona kiheo kia mwana niguo kuria we kimenyera niguo nigetha ona ari ndagitari mwena uria ari mwarimu ari murimi hari ona undu ungi arikaga nigetha onake akaigua mwiri wi mwega na agaikorwo nake agikenerera talent yake na agathondeka nginya mbeca
na agathondeka mbeca tondu mwena wa sport naguo no gikoretwo na mbeca na cingihite muno thutha uyu iguo tondu mwena wa rugby ni hindi mwena wa iretu muthako ucio urakura na nä tå rakienda airĩtu tũkĩanjĩrĩria na ya mũrima magĩtige gũkĩoneka atĩ no a mwena wa western magĩgĩthaka tũmere ona andũ marĩte waru na nyeni nĩguo nĩmo mathake na matuĩke nĩo mekũingĩra Kenya Lioness ona marĩte tũminji na tũkabici twĩna gathubu ĩni magatuĩka ona nĩ megũthaka magatuĩka nĩ megũthaka na magatuĩka kũrehera bũrũri ngoga rĩu tũrenda tũthiĩ mwena wa Morogoro nĩguo tũtigĩrĩre nĩ twainũkia ikombe icio igĩrĩ and all the best thank you so much tondũ nĩ tũgwĩtũngana rĩu na timu cia Tanzania timu cia Uganda Rwanda Burundi na Sudani onayo no ĩrakĩingĩrire thĩinĩ wa federation ĩyo nĩguo tũgũkorwo tũrĩ kũu kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo ũrĩa tũgwĩka ithuĩ Madam Jerry nĩ kũmwendithĩria all the best na maũndũ mega mwathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania alright na ndakena mũno nĩ kũigua ũhoro wa timu ya rugby ĩgĩtuĩka involved thĩinĩ wa Youth Olympics yes na ngakena mũno nĩ kũmenya rĩu nĩ tũgakorwo na squad itũ ya milimani ĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Dakar Senegal nĩ kweli tũgakena mũno tũgacokeria nginya Ngai ngatho na rĩu ndĩramenya aciari aitũ rĩu nĩ mahingũkĩte maitho na nĩ monete ũrĩa iheo cingĩka na ciana ciao nĩguo mũndũ wĩna mwana ũrageria kũmũhingĩrĩria na kũmũgirĩrĩria mũno kũingĩrana na mathako rĩ ngwĩciria tũgĩthiathia ũguo na mbere nĩ ekuona mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ areka tiga o gĩthomo nĩguo na onawe mwenyewe rĩ no korwo ndwĩragwo kaingĩ no reke tũkwĩre thank you you are doing a good job na ona rĩrĩa wona airĩtu acio magĩkinya na kũu nja wa bũrũri nĩ tondũ nĩ mamamenyereire ũkamenyaga onawe wĩ coach wa gĩkĩro kĩu rĩu waigua makĩrwo ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Olympics onawe ũkeiga gĩkĩro kĩu tondũ nĩ ma done a good job na no tũgũgũcaria ũmũthĩ tuma tũkorwo twĩ nawe haha by the way ambĩrĩria gũcaria passport ĩikare imondo tondũ rĩu ningĩ rĩu ndebe nacio nĩ irathiĩ ikaingĩha mũno tondũ nĩ ũrendwo ũharĩrĩrie gĩkĩ ũharĩrĩrie kĩrĩa na tikĩenda timu ĩgĩbĩru gũkĩthiĩ nĩ ũndũ wa mwarimũ nake wĩra ũrĩa ũmũhithĩire nĩarĩkie gũgĩthondeka document ya kana sawa twagĩkena nĩ ũndũ wa nginya na principal witũ Madam Simiu nĩguo Coach Bush atiagia itũ arĩa magĩtũhete twana nĩguo na arimũ arĩa othe tũgĩkorwo tũnyitanĩrĩire nao tondũ ona itũra rĩu rĩake na rĩthingĩriganĩrwo nĩrĩo nĩguo nĩ tũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno no nĩ tũcokaga tũkaririkania MP witũ aririkane tũtirĩ na mbagi by the way tacokera hau maita maingĩ mũno kĩna rĩndĩrĩ mbathi tũratũhoyaga mbathi ciene nĩgetha tũthiĩ mĩthako ĩno na rĩu mwerekeire Dakar na mũtirĩ mbathi twerekeire Dakar na tũtirĩ mbathi reke ngwĩre tugaga kĩna rĩkoragwo ĩrari kĩna rĩrari rari nĩ kũrekururia na harĩa tũkomjingo kaingĩra ũguo reke tuge atĩrĩrĩ Madam Jerry tũkũrekereria nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩkia tũmaũndũ tũigane na mwena ũyũ rĩ rari nĩ tũraigua nĩ rabaca tũmaũndũ-inĩ tũigana ona mathako-inĩ no nĩ tũkugĩrĩria mũno no tũtigĩre mwena ũcio ahecimi wacio mamenye kwĩna twana na maũndũ marabatara gũkorwo makĩrorwo nĩguo in the meantime all the best na iretu aku a rugby na nginya mũikia wa gathani nĩyo twetaga discuss mũthi mũcangarare na muone wega maũndũ kũrĩa mwena wa Tanzania Ngai mbere na nĩ tũmwendete mũno nĩ ũndũ wa gũtũteithia asanteni sana and all the best thank you na ndigĩkĩrigana nĩ kũgeithia my mom nĩyo nake nĩanyitagĩra mahoya-inĩ mena ithe wa Njeri nĩguo na nti wakwa wĩ kũrĩa Kamũcege ũnjĩra ndirikanaga na nĩanguire mũno gwĩka mĩmingi na ngigĩ wa Gacongo nĩ mageithĩke mũno sana othe asante sana na iria tũkĩinaga nao kwaya ngwĩra St. Francis magumu magaithĩke mũno sana asante sana mahinda mega asante nĩ thengio na ithuĩ gwĩtwe kanya na inoro tũre amen asante sana thank you naitwa Madam Jerry atao Madam Jerry wakuria kina le girls nĩguo maũndũ matũmaga mũndũ aigue gũkena
Aigua riu merekeire Dakar. Riu merekeire marikane na Morogoro. Makirikane na Morogoro ri Tanzania ri. Mambie kuhariria nundu wa Youth Olympics mweri wa November. No imagine ni kile. Dakar Senegal. Mwada mujiri ni ambia kuhariria passport. Ni haridi. Ni aguthunguka ngathina. Thino ni aguthianga. Riu ri. Tambe hinya riri. Rekeru nyambe riri. Tekadru hauwe. Wacha nitafutie. Tukanje mtu ya kwanza. Nitampea ya kutoa. Tuigwa taigi Mugeresia kuruta. Mugeresia kuruta. Kedi mwikirira riri. Na kiria cia kuruta iguru. Kedi mwikirira. Wa muna ithano na kanyamo. Kedi mwe na kuruta. Kiri mundu mwega ucio. Yu ukorwe sawa. Thondeke githemba kiu. Ngai. Mwathani mwega. Eunice Njeri Macharia na nĩ rita rĩake rĩa mbere. Eunice Njeri Macharia. Gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta ũyũ. Gũkorwo nĩ rita rĩa mbere. Na nĩ mũndũ ũyũ kwanza nginya nĩ somo wako. Nĩ igua somo. Mtu mnaitwa jina moja. Jina moja. Etagwo somo. Eunice Njeri Macharia. Eunice Njeri wa Macharia. Nĩakĩoe thimũ Eunice. Nĩwe tũrethana nawe haha tondũ rĩrĩ. Ugire bonathi ũmũthĩ onawe no nginya kaikĩrĩagwo nĩ. Na akĩgeria ũcio nĩ mũndũ rĩrĩ wĩtĩkĩtie Ngai na akamenya atĩrĩrĩ ngũgeria ona kũhana atĩa kana atĩa. Ngwĩre. Aya nĩ amato. It's not in service. It's not in service. Na nĩ Eunice Njeri wa Macharia. Na nĩwe wa gĩthaka. Igicoka ikiuge atĩa? Soke yuge atĩ ndareka atĩ namna gani hau ona ningĩ no ĩkĩrwo is not in service. Iko ndani. Na ingia wewe Eunice. Wewe. Nĩ ndagĩka tũkũria cia mũnga haha. Eunice mwenyewe. Na Njeri. Niwe tũracaria Eunice. Kuma na Madam Njeri. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Njeri theri. Eunice niwe tũretha. Ngoere thimũ tafadhali. Na Eunice tũtiratigana nawe. Ona wage kuoya no tũgũkũhũrĩra thutha wa mũnga. No tũgũkũhũrĩra thutha wa mũnga. Ndũngĩthaka rĩa mbere ũrĩe mbeca. Ũcoke uge ndũkuoya thimũ. Coke ũtũrĩre. Eunice rĩ reke twambe tũthiĩ kwĩ mũnga. Cika atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ atĩa twĩkaga. Mbenyite oro ũguo. Mbenyite oro ũguo tondũ thinacara nayo nĩ yarĩkia nĩ kwĩhanda yerekeire kwĩhanda. Ndagĩka rĩrĩ ndagĩka igĩrĩ. Mundu gutwo Kariuki Musumbi wa Kirinyaga arauga atia Kariuki ni Kariuki Musumbi Kirinyaga wa Gathambi Kariuki wa Gathambi wa ni atugeithia muno mutambo-ini ni ngatho niguo cia mundu gutwo Panuel wa Karatina niguo akuga wa kuria Karatina na Mugiristi ujira ni Mugiristi kana ni Mugiristi original wa kuria Gathambi ni Njeri ni unit urahura Ndigucia nĩ Eunice urahura Eunice nĩ erwo nĩ tũramũcaria Eunice tũgwetha twarĩkania na mũga na wewe Mzee Mwangi Njogwe kũrĩa mwena wa Teto Nyĩrĩ nĩguo arauga mũtambo-inĩ nĩ ngatho ndagĩtarĩ Kamau nĩ ũkũmũcemanĩtie nake auma kũu John Muthoga wa Kĩamathari Gĩthumu arauga mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert Warimwe Kĩnuthia arauga arandũka kũrĩa mwena wa Jerick Modern Construction Company Limited bypass magaithĩke mũno sana wagaithio nĩ rĩrĩ nĩ Su wa kuria Komo Su wa kuria ndamũgeithia kana Susan Kuria very nice kuria Gĩthũngũri market aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria nĩ ndona rĩrĩ ũngĩũrangeithia akanjĩra atĩrĩrĩ arauga atĩa hello son koguo rĩu ũgakĩmenya nĩ mũndũ wĩkangĩtie matukũ niko mitamboni na utuwekee moja ya Katoliki tusikie na papa ndinamenya no tuigagirira haria ithaa rĩa thaa ĩmwe rĩ no turoraga mbari ya Maria wega muno mbari ya Maria koguo ndũkaigua wĩna problem Kagenyi wa Marĩ rĩ arĩ kuo mwena wa Cora Gĩtenya Ndarũa county rauga twĩ hamwe sana na ngĩona wa mũgĩ personally rĩ amugeithio nake muno nake kuhora wa muya na jesi yake yothe andĩkĩte wega haha rĩ wasalimike sana na matigae gwĩthiora mũtambo
na nacio indori itikire kwira kwa star 7 ta maririkani o ringi kamwira munga aingirite ri maririkani mere already cia mbere ni thiu cia mbere ni tondu turoka gu confirmira mundu gwitwa Eunice Jerry wa Macharia niwe motani witu wa mbere wa 5000 Kenya shillings no tugicoka ri hari star 779 hash ri bonus ni nyingi muno makiria ile tuko tukigayania mathaa maria magitigarite huthuka ho urumirire mitaratara ya ucagura inoro na kindu tweta boxi cagura mwere na bia waru rohwagi gwathirira uguo pin yaku ucokerwe tukona ritwa riaku na namba yaku thini wa draw ya bonus ni star 779 hash kabisa ni thaa imwe no wake up from the slumber na chana na ndake mweri uwe ni gutuma tukunyangwo ni muga Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine ni thinashara cia hwaine matemo ma mohoro ikinya ria President William Ruto ria kunyitaga ugeni ikundi ngurani cia andu thingira-ini wa iregi no rithiete na mbere na kurutwo mahitia ni atongoria hamwe na muingi na Kenya ingi maugite aria makoretwo magitwo thingira-ini wa iregi makoretwo magithie kwahira nda ciao makiuga mbeca iria ikoretwo ikihuthika igomano-ini icio cibatie kuhuthirwo kugacirithia honge cia bata guku bururi-ini. Mwandikito Salma Murugi hari na uhoro ucio makiria. Kuna watu walikuwa wananieleza eti nimeshukisha heshima ya State House kwa kuwakaribisha watu wasio na vyeo kubwa, lakini mimi nimewajibu nikawaambia sio heshima ya State House imeshuka, ni heshima ya wananchi imepanda. Ni President William Ruto agitetera ikinya riake ya kunyita ugeni ikundi cia andu matiganite thingira-ini wa iregi akiuga ati ni ria kuonania gitio kia Akenya ni kiambatirite ona kuhana oro uguo amwe a aikari a county ya Uasin Gishu ni moete undu ucio na njira ingi makiuga ati aria marathie gucera thingira-ini wa iregi marathie gwetetera o ene no tiguthie gutetera Akenya angi gutwarirwo tabarira cia uthii wa na mbere. Andu amarathie State House ri matirahota kuwakilisha andu othe aria makoragwo thiini wa wondu uria mareka kwa muhano tungiuga andu ajua kari metu andu atano ri matinahota kuhe president jua kari ni kina kingi tugiaga mathina maria menda andu a Kenya ri matingiota gucufo ni andu ari kana atatu tugo guthie State House ri akiri thina munene twasof twathi kuhenia president ni nguga andu acio matwaritwo ni nde ciao amwe na uguo kiria mundu arauma nakio kuure no njugire ni giake tu we mwenyewe kiumbe gikumuteithia no ti ati ni gia guteithia kana gukuria bururi aca na no kia guguna mundu tu we mwenyewe no dikuwa ati ni ukuria wa bururi. Katiba nchi inasema sio lazima president akuwe mtu yako ndo ama wakuite status na kupewa maendeleo. Katiba yetu inafanya tu kazi vizuri. Utapewa maendeleo ukose kuenda status au ukose kuenda kwa sababu wewe ni mlipa ushuru. Maendeleo yatakana iko kwa kila mtu. Na ndo kazi ya president. Ona kuhana oro uguo ni mathiete na mbere kumenereria atari a president makiuga ati matiramutara uria kwagirire tondu mbeca icio arahuthira hari gutuga ageni thingira-ini wa iregi no ihuthike hari gutwarithia tabarira cia uthii wa na mbere guku bururi-ini. Ni ngiuria mbeca icio cia gwika maundu macio ri ni cieherekerio tabarira ingi ni cia thirikari. President ni atwiraga wega muno na akauga atiri 2027 akajanjwo kana agatuirwo cira na maundu maria ekite ni agoka tumwire mbeca iria ungihuthiria wekire ona nona mbeca iria ciari cithia ciekire ona nona hau no tumucokerie ngatho no gwitaga andu eri atatu ana ri ndikuona ta turateithia. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Kurugurio kwa waki wa barabara ya kilomita 9 kuma kwa Waimeri Gathehu Gitimaine nginyagia Gikumbo mwena wa Mathira kaunti ya Nyeri rigutigite ikaria matura macio na gikeno kinene makiuga barabara iyo turite ihuthiritwo gwika campaign ndiri hindi iri yako ikaria cio maugite riu ni marihotaga kuumiria magetha mao migunda-ini mateguthinika kurana nacio ciana ciao cirihotaga guthie thukuru wega kuona hau kabere barabara iyo ndiragerekaga. Mwandikito Theuri wa Mbogo ni aratariria barabara ino ya kilomita 9 kuma kwa Waimeri kwitukira Gathehu nginyagia Gikumbo itanyitwo kuthia mihang'o ya ukui wa muingi na kumiria magetha kuna ikoretwo itekugereka riria kwaura na kurituhia nginyagia mihang'o ya mithiire na mathomo.
riu turithiana mikanye titari turathiana ira tukiruta tugikira riu turithia turi atheru na tutiakirwo nginya rangi tugukihaka nginya ndwara. Leo ni gututeithia tondu ciana citu nio ithiagira igithi cukuru ni turathumbukaga muno riria mithenya ya cukuru ni undu wa ciana citu matoro ona mwana oimite mucii smart agikinya mucii arakoragwo hana o matoro koguo ni turaigwa tukenete muno na tugacokia ngatho na tukoiga akinyire o hau. Ino teithio munene muno ni undu wa indo cia horticulture turi arimi turimaga mboga indo nyingi ona horo wa iria. Muingi uyu kiuga barabara ino ikoretwo ikihuthika ta ndwano ya kuga muingi hindi ya kambeni ya kinya ona gutika ambunge maigira wathani-ini makariganirwo niyo. Twerirwo tene muno iturite matuko maingi muno itari yekirwo rami twiragwo no igwikirwo igathimwo igekirwo bikoni kuu thiini ikarika ni muthwa na riu kahinda-ini gaka ni tuona uramuku uria waramuka ati ni mani twa bara ino ni turite ikite campaign ni ekite miaka mingi muno mithiru na ni ekite na andu aingi muno campaign no riu ihinda tondu ni ria kinya ri na mweshimiwa ni aturumbuitie ri tugakena na tukamucoka ni mathinitie miaka mingi magakaira abunge ari othe manathurwo gicigo giki kia ubunge makahenio makaga gwakirwo na kuoguo riu ndina gikeno ni tondu bara ino riu ni gwakwo ni twike ya kurika na andu aguku tondu mendagia macani na iria marikoragwo makiumiria macani mao na njira njega. Mubunge wa Mathira Eric wa Mubi akiuga waki wa barabara ino na ingi makiria ma kilomita 300 irakinyanira ni ngwataniro yake na thirikari ya President William Ruto uria oritie muingi kunyita thirikari baru ona niyo ina kigina gia gukinyaniria tabarira ici. Uti mutongoria utaragirwo miaka iri anathana mutongoria wothe ataragirwo wira uria anaruta koguo nikio ndirekira bidii na ningothe ngorwo ndi mubunge na bemwe ari othe manathurwo Mathira uria ukorwo arehete maendeleo maingi gicigo giki kia ubunge kia Mathira no nyende mariuka tutale kilomita cia bara iria mundu akite ni njakite iria nyingi muno gaka thoko gaka affordable housing ndaka mashukuru ciana ni irathoma handu-ini ha Inooro FM kumaka kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Mahoro mana mangi na njira guithirana wega riu kumamukira wona cia handa thaa imwe ya hwaini ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM jetagwo Jeff Muga wa Waithira. Inooro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Niku aduka turaduka na mugure wa Karuiro mena coyo wa ithabedi Muregakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka getha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. biacara yaku ni irabatara ukorwo wina muruna uramimenya wega na hau niho bengi ya Equity irokira makuheaga motungata matiganite megie mbeca niguo uhote gutheremia biacara yaku uria uratanya ikinyanire niguo utaukirwo motungata maria bengi ya Equity ikuhaririirie. Nyitanira na Inooro FM tukihagaria tukiracuria na hindi ya ngogoyo niguo uheo uhoro uyu na njira ithiranite. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 447 hash. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome on, come on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 447 hash. Murimi gutire kindu kiega ta biogas
Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na teknolojĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa, na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas na ndũgake biogas ya kawaida, akĩrwo nĩ Home Biogas arĩa mena teknolojĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na Home Biogas, mahũrĩre thimũ 0797-878-909 0797-878-909. Mũrĩmi, rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera Home Biogas. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*281#. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*281#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Give
thimo yakwa na ndoragĩra ya tene kĩbũgũmo watishe kĩndũ ciũĩ tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũmĩthike mwendwa wakwa nĩkĩkĩrĩire kĩngĩ ithenya rĩaku rĩtirĩragia nongĩ ngoro-inĩ yakwa ũtũraga ũrĩ o wina ithenya rĩaku rĩtirĩragia nongĩ ngoro-inĩ yakwa ũtũraga ũrĩ o wina. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ What ate the other? What ate the other. Na rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ njĩraga mũthikĩrĩria mũno na rĩa ngoro thakaracuria wĩ kijana ũngĩkaigua mũhiki akũhũrĩra thimũ akũria kaigua thirĩ atĩa ũmenye mũndũ ũcio nĩ agwĩte nawe 9-0 niwe wakomeire matũ ũgĩkona mũhiki oete thimũ akũhũrĩre ĩ mũhiki oe thimũ ũguo akũhũrĩre akwĩre cohi kaigua gĩthirĩ atĩa kaĩ wakĩhoyaga namba arabu atĩa ujue sasa wewe hiyo sasa ilikuwa ndani kabisa niwe waregire ũhoro rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Jenny Sings tũhũrĩre madamu ũgwĩtwo Eunice Njeri tumucarie tuone kana ni kunyitĩka angĩkĩaga kũnyitĩka hatirĩ ũhoro indo nĩ tũkĩmũrekereirie indo tondu nĩ tũmũnengerire indo nĩ wĩ nacio mũthikĩrĩria by the way mũtikĩtũhũra mũno yes na mũthikĩrĩria tũkwĩre rĩu tũikereka-inĩ rĩa kerĩ ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ gũthira nĩ thinacara ĩna ndagĩka 19 rĩu ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ gũthira tũranengera mũndũ ũngĩ another na ndĩona mũgũre tarĩ makĩria ma ithano tũrekĩra cia kũruta tondũ ndĩrona ciĩ njega koguo tũmũnengera kanyamũ kega Njeri kwerwo atĩa Njeri nĩ ithuĩ tũragũcaria niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi na twĩna mũgũre wa Karũirũ haha Njeri hwaĩ-inĩ ũyũ Kwarabiyo Ngai matugwethete tugwethete kaĩ ũgũthiĩte kwe thimũ yuma haraihu okay ndũkũiguaga ũgĩtonyire kũrĩa kwa cheza wacoka wagĩtiga thimũ naku Ngai nĩ kũhinga wĩra kũhingaga wĩra rĩu thimũ yuma haraihu ngĩhingania very nice no nĩ wakĩona kanyamũ ona ndirorete aya ndũrĩ ũrarora kanyamũ na nĩguo ũtongire tene rake ndore no ũhote kũrora tũkĩaragia Ngai rake ndore ndũkae kũrenga thimũ ndũgakĩrenge thimũ rũciũ kaĩ wĩ nduthi-inĩ rake ndore cũthĩrĩria ndũkae kũrenga no gũcũthĩrĩria roho mĩhang'o-inĩ ngũrani nĩ arĩkia kũhinga wĩra reke tuone kana nĩ ndĩwona wona atĩa ndona rĩrĩ 5,200 nĩ hega hau rĩu Ngai nĩ ciama ndũona ciĩ hau tarora balance yakuonekana nĩ ciama Ngai thengio mũno rĩu rĩ wĩkũ rita rĩmwe rĩa mbere rĩmwe tu Njeri wĩ mwena ũrĩkũ wĩ mwena wa Naikuru handũ hetagwo Njoro kũrĩa Njoro rĩu wĩinũkĩte ũrorete mwena wa no hau no hau hakuhĩ no hau hakuhĩ very nice tũgũgwethete ithaa rĩtanarũga ĩ twaigua rĩu tũrahũra thimũ ndĩroyo rĩu twamenya rĩu ũyũ ma tũgwĩka atĩa
Ngai. Sima ciakwa ndigĩka atĩ nĩ Ngai. Nĩ Ngai nĩ aregire nacio auga nĩ ciaku ikare nacio hwaĩ-inĩ ũyũ. Ma. Tũgeithanĩrie mwena ũcio wa Njoro ĩ. Nĩ ngũgeithania mũno. Na ũkĩmere *779# maũndũ nĩ marathiĩ wega. Na ithe nduona nĩ ciama. Nĩ ciama biũ. Thank you. Ngai irathimo ii. Asante sana. Nĩguo amina. Hwaĩ-inĩ mwega no tũgeithanĩrie mwena ũcio. Asante. Sawa. Alright. Icio ciathi o kũrĩa Njoro. Kũrĩa Njoro. Madam Yunithi. Ona ndegũcionete. Ireke ngwĩre atumia nĩ makoragwo marĩ busy. Atumia nĩ tukoragwo na maũndũ maingĩ. Nĩ mĩhang'o. Yani akikahinga biacara rwĩkoya rĩu ningĩ rĩu akorwo nĩ gatuthia roya kana nĩ gakari aratonya akĩambia acoke na mũciĩ gũkĩrora ciana akĩruga gacapa tondũ rĩu nĩ thinacara nĩ kinyira hakuhĩ na nuthu. Na maũndũ macio mothe no emetereire. Ndarĩ ararora atangĩkorwo arĩlipa na M-Pesa rĩ kana deposit ya biacara arĩkĩrĩha mũndũ wa kũmũkua rĩ thimũ nĩ kuga kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo nĩkora nĩ ũkũmũhũrĩra arĩmi ono o ithatũ rĩrĩa arĩrĩkia mĩhang'o ya kũhe ciana irio na gũkomia ciana. Yes. That is how busy women are. Mauguru mũtũrĩra tũtũraga. Kwanja wĩ kwambĩrĩria kũgĩa tũng'e ka mbere ga kerĩ ga gatatũ. Rĩu gĩkorwo ni thaa ici nĩ ndĩrandĩka message nĩ kwandĩkĩrwo mũthĩ ngamĩona rũciũ rĩ. Itwakinya nĩ ng'we. Kanjanaga na makinya. Ona tiga ũguo ũhanaga ta wahũgũya. Kũrĩa gĩikaro kĩnene kwa Miri nĩ nyingĩraga nyũmba ũguo ngaingĩra ũguo nyũmba ngageria kũrora biũ kana nyũmba ĩno nĩ yakwa ngona bana anga no ngakũrota ndĩrarora nĩ yabangũranirio ũrakiuga gũgĩbangũranio na nginya tũcunguruma tũngĩ ũtamenyaga kũrĩa tumaga ũtũkoraga sitting mũgeka igũrũ tũtabanĩtio kũu kariga gwatĩrĩrĩ gũkũ nĩ atĩa rĩu we wĩta mũthuri wa gwaku rĩ indo batiĩ ũkorwo ũkĩmenya harĩa cikoragwo na ũkaruta mawatho manene mũno itikae kũhutio kĩndũ ta nyundo na buraithi na buraithi anga na testa anga ka star agakorwo kana thitima anga kĩ na tũnyamũ tũu twa mũthuri rĩu tu ndũkareke wambũi matindate makĩhutahutia atĩ maigagĩrĩre mũgeka kwĩra reke ngwĩre ũkoraga tũcunguruma tũngĩ tũrutĩtwo ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndirĩ ndagũra mũcumarĩ waumako nĩkĩ mũcumarĩ kĩhang'onja ikĩra yagwo nanga nĩ gũkĩrĩ mũthenya wa gũciũngania mũthenya wa gũcihurunja guothe nyũmba nikio ngwĩraga atĩrĩrĩ by the way itikio ngwĩraga atĩrĩrĩ wega nona tari ũngĩũka kũnjerera ndũkanoke impromptu aca nĩ ngũkũhingĩra nja ngũtare reke ndagĩka cigana ona we kwambe kũiguana tondũ ona itĩ woka no ũrĩkora rĩngĩ imwe nĩ citĩrĩirio maĩ anga ndui but a beautiful thing nĩ ũndũ mwega gũtukana kũu rĩ kira kĩndũ gekira mahali rĩ nĩ kuronekana kwĩna mũtũrĩre ũngĩ mwerũ ũrambĩkwo kwĩna tũmingiri tũrethegea hau tũrekũria tũrathiĩ na mbere gũtinda ũhoro ũcio he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Atha Atha nĩ twĩ level ĩmwe Atha kwanja ena kang'eru kangĩ karokire mũthenya ũngĩ kanini ena nyina Atha aranjĩra reke ngwĩre cohi nĩguo atũgomanire nĩ gũthũku biũ nĩ gũthũku ti kwega Ona ndagicokire kumenya rĩkĩo gĩtũmi rĩrĩ nĩkĩo gĩtũmi mũndũrũme ona ũngĩenda gũtinda nyũmba tingĩtindĩka ũragie kũrĩkia tingĩtindĩka tondũ kuma kwambĩrĩria atĩ breakfast gũkarĩkia kũrĩa nĩ gĩthĩna hĩndĩ rĩu wĩ megũkũ igũrũ metia nde nĩ ũcarie rĩrĩ nĩ ũcarie tu kamweke ũre na ũcoke metoro no anyita katarĩ ũhoro mũnene ta twĩke atĩrĩrĩ tambe ũmaririkanie twĩna ingĩ o ta icio ithaa-inĩ rĩrĩ rĩu by the way na nĩ cikũngũ icio cia Eunice Njeri wa Macharia ciuma 5:02 nĩguo ũyũ ũngĩ nĩ tũkũmũkinyũkithia tũmakinya mbere 5 rĩake nĩ rĩgũkorwo rĩimbaimbĩte wega nona twĩciria ũndũ ũngĩ tũmũikĩrie o kanyamũ kege tũkũmũikĩria kanyamũ kege na ningĩ wa mũico harĩa 1:30 rĩ nake maũndũ make tũmarore wega sana tũraria ũhoro wa gũkorwo twĩka draw ya thinacara na kĩndũ 45 ũkĩrĩkia gũtũmenyithia marĩa mũnga araharĩria mathaa ĩmwe rĩ ĩgĩthiĩ na 50 rĩ hau ũguo draw ya kerĩ
Yes. Nake tumuthondekere ciake kahuba gake tutigwo na muhotani umwe wa muthia haria thaa imwe na nuthu na nigetha yes ni tondu wa mundu riri tariu Eunice ri nona he Eunice ungi riu ahinga wira wende kuiguite we guthie kuhingurira radio mucie mbere riu he mundu ungi riu urainuka utekuiguite uhoro wa *779 hash nikio twi haha ta mutaririe mutaratara tutware wega muhuthu tondu mathaa ndina mo nie ndire na mahenya niguo ndire na mahenya ndina mo mahenya maria mekuo ri mekuria mwena wa Oregon USA ni tukumenyithia uhoro wa mahenya macio ma under 20 ma gifururi riu ri nyitukia thimu yaku iri ya kabambe kana kubonyeza kana smartphone nyingi cia thimu ici haria hakuhurira hakorwo hacoretwo goko ga thimu ukatapu hau nigethe kuhingurire either gwa keypad kana gwa phone wahingurwo riu thimu yaku ikorwo itheru uguo etereire ikuhete manamba hau uhinye na mbere urabatara kuhihinya guku kwa mwago wa cheza bona thini cia cheza ri ndirakwira ni ukoya star kana jata ukahihinya star 779 hash ni star mugwanja kenda na ruri rwa hash ukahura tari kuhura thimu urahura agikorwo ni rita riaku ria mbere toguo Eunice kugeretie ri ikwamba kwire karibu sana cheza guku ni star 779 hash na win up to 1 million ugacoka gutamburukiria mutamburuko wa session cia radio irire rungu rwa mutaratara wa Royal Media Services radio ya Inoro kurora igwa 340 ici na maundu maya ri ire namba 2 niguo koguo kure sport kana gucendi number 2 nigetha kinyukithio ikinya riu ringi wana kinyukithio ikinya riu ringi ria wacagura radio Inoro ri ikuhingurire page ya keri ikwira cheza star 779 hash yakwira win up to 1 million option ya mbere ha na cheza box ya keri na cheza aviator cheza sport ya gatatu ya kana ne cheza jackpot iyo ni turoka kurora cheza jackpot ndeke tari kuraihu no haha mbere nene ri tugwe na bemwe gwa cheza box ukarespond kana ukahura reply na 1 kana ugasedi na 1 wa sedi na 1 ri igai kuhingukira ni cheza win up to 1 million na open box wina mweke wa gushinda kinya shiringi 100 niguo number 1 box number 1 number 2 box number 2 number 3 box number 3 na number 4 box number 4 to box to wona twabanga uguo ni mutaratara wa 1 2 3 4 ri twiri twi kindu na twiri tutire na kindu riu haha munyaka waku ri kana wekire ukurongorerio ri ni kuringana na namba na mwewigwi maku mahinda riri maragwetherera namba ini iriku no iko ni namba yaku ya muthia ya thimu yaku ya mwisho ya gibande yaku ya mbere ya muthenya wa guciarwo kuringana na namba iria we favorite yaku cokia nayo ni yakwa ri ni cagurite 3 na 4 riu reke cagure namba imwe na ngahura sedi nayo na namba imwe ni namba iri itarira cagura ni 3 we no igirira 3 muthikiria nake mwena wake no igirire namba ire kuiguithika igajira atiriri njikire pin yakwa nigetha hote kuhingura box kana amenye nikigithini wa gathanduku gaka pin yaku ndikire thiri yaku muthikiriria wekira oguo ri kira pin yaku kahora pole atari mundu nginya uragucuthiria tondu pin ni siri yako wana kinya hau ri ni ugucoka wekira pin yaku ni ugucokerio macokio ma mwena ucio either ni ukiroka box kauga tuma na kindu ugerie ringi kana ni ukuona message ya congratulations ya kwirwo ni wahotana mbeca ciganona iria ciuma thini wa gathanduku kau na wana kinya hau ri uona tiga ndeto nyingi wana kinya tene wikirire pin ithwe mwena uyu wa mabonathi ma cheza mwago-ini uyu wa bonathi twina namba yaku ya thimu na twina ritwa riaku official nikio raigwa tureta Eunice Njeri wa Macharia tondu niguo tunengeretwo ritwa riake rihana na namba yake ya thimu ni tunengeretwo akoguo wanakinyia hau riu twina namba yaku thini wa draw itu koguo tukigira draw itu yo turameka itari themwe tigetie kuotari waya gukorwo thini wa itaranirio riu tukihihinya uguo macini na thimu tukihura draw ri no who knows ona no igwa Eunice athakire rimwe tu na riganirwo na mbere na biashara ciake na riu niku ona
nĩ kũhinga arahinga wĩra we nĩ arĩkia kũhanda nĩ kumĩra raumĩra we nĩ ekũhandĩte rĩu rĩ aragatha maciaro ma wĩra ũrĩa atinda akĩruta na tareke ngwĩre mũgũre Ngai rĩ nĩ arũaga kaingĩ na hiũ iria wĩiguaga andũ nĩ ũraigua andũ wakiuga ũguo nona andũ acio kwanja arĩa makoragwo na rua rĩ aya makoragwo rĩrĩ nĩ ageragia mũno kũmahũthĩra wĩra wao mũnene nĩ gũikara na guoya na gũikara matekwenda kũgeria kaũndũ-inĩ tondũ nĩ maretigĩra nĩ gũgũthũka we ũngĩtũra ũhana ũguo rĩ ndũrĩ makinya ũrĩ kinyũkio na mũtũrĩre-inĩ ona gũkĩra is a risk nĩ risk ũroya nona kũhihia is a risk kumagara ũguo gũtembea gũkinya hau is a risk ũngĩtũra rĩu wĩikaraga wĩyũragia kai gwĩka nĩ ciũraga cigana kariwe wa mbere ciũraga cigana kariwe wa mbere tũrarĩria atĩrĩrĩ ũhoro wa tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa kanana Jumamothi thiru tugire ũhoro wa gũikara rĩni-inĩ ĩrĩa irathimo ciaku cikarĩte tũmĩtaga alignment na gĩthũngũ tũmĩtaga universe gũgũbangĩra ũgabanga maũndũ maku magaikara njata ciaku ikono igua ũhoro wa stars aligning njata ciaku cigebanga ũkamenya rĩni yakwa nĩ ĩno ndũngĩtacukia makinya ũkĩgwa raini yene irathimo ciaku irĩ gũkoragwo haha na marĩ ũrethagĩrĩrio gwĩka rĩ nĩmo maingĩ marĩ gũtonyagia mũnyaka-inĩ wa kuona maũndũ mega akĩrĩguo ũkaiguithĩka rekengeria cheza ũmũthĩ rũciũ ũkaiguithĩka na biacara ĩyo ya makara nĩ ngwambĩrĩria ũkaiguithĩka rũciũ rũngĩ na mbeca ciakwa ci sako fulani rĩ rĩu nĩ ngũigĩrĩra gatuthi ũkaiguithĩka na maũndũ ma mothe ũrathiĩ wĩiguithĩkĩte wa meka rĩ rĩu mũkaga maciaranĩte no maciaro no mawego no maũndũ mega ũrona na no ndũngĩmeka wĩna guoya tambĩrĩirie na ningĩ rĩ ũngĩtũra wĩtigĩrĩte guoya ũthiaga ũgatuĩka pati yaku koguo na tũraria ũhoro waku we macaria we wikarĩte hau ũtũrĩte wĩiguĩte na ndũrĩ we Steve Touch nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ namba yake haionekani we twahihinya woka arĩ we nowe tũrĩoya ona nĩwamenya ndagĩtagwo Steve Touch rĩa gĩbandĩ maithe tũngĩgwĩta rĩaku ũrĩa gĩbandĩ kana bũrũri wa Kenya thirikari ya Kenya ĩkũĩ njĩrĩga gwĩka atĩrĩrĩ ha mũgũre ocu tukũrĩ ngeka show ngathaka rwĩmbo nĩ kumĩra ndaumagĩra kĩndũ thaa 10 gĩthiĩ gũkinya hau ngĩthaka rwĩmbo rwa mũthuri ũmwe rwa kwanagwo Kĩrĩnyaga ũguo ndathaka rĩ ngĩthiĩ kũheana ciringi 2,000 rĩ ngĩhũra thimũ mũthuri ũcio twaria nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ cohi ngũmaki nona rwĩmbo rũu wathaka nĩ rwĩmbo nĩ niĩ nyinĩte Jehova na niĩ ndarũigua rĩera-inĩ ndakenai ndauga ngerie ngĩmwĩra koguo nĩ rwaku nĩ rwakwa na ndũrĩ wageria rĩngĩ niĩ ona ndirĩ ndageria rĩngĩ ndaigua rwĩmbo rwakwa ndakena ndeka atĩa rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ so mũthuri ũcio korwo ndageririe rĩ ti kuga atĩ itingĩarĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ cingĩarĩirwo nĩ mũndũ na nĩkĩo rĩguo Eunice akiuga atĩrĩrĩ ona thimũ aga kũmĩigua rĩ auma na wĩtĩkio ciake no ciake irĩkorwo irĩ irio ciake na noguo cia mũkara ciakorwo cikĩrĩo ciake na maũndũ macio magĩthiĩ na mbere na ũkĩagĩrĩra koguo nawe haku we wĩthikĩrĩrie weigua rĩ wĩiguithĩka we oya thimũ yaku harĩa ha star 779 hash mwago-inĩ wa bonathi cia cheza ũmũthĩ tũgwe nĩ tarĩki 8 nĩ date 8 nĩ mweri wa kanana na nĩ mũthenya wa kana wa mahenya ma thĩ ma mbeũ njĩthĩ under 20 kũrĩa mwena wa Oregon USA na tũkĩrĩ na timu twĩna timu itũ ya bũrũri ĩkĩrĩ mwena ũcio na nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩmatha ngoga we tondũ ngwĩciria already twĩna gold 2 mahenya-inĩ matiganĩte no nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tuone kana hena handũ tũratanya gũkorwo rĩngĩ tũkĩrĩ na andũ magũkorwo magĩtuwakirisha mathako-inĩ maya magĩtiganĩte ndona woko ya mita 5,000 rĩ ndona tũtirĩ na mũndũ ĩyo nĩ final hena ihenya rĩngĩ
mwena wa arume na iretu woko tutire ndugwicire twina representation representation ile try nayo rari kuria mwena wa kuria mwena wa Glasgow kadaigu tu Stephen Dagiri Stephen Dagiri ni arainokirie ngoga ya silver thini wa ihenya kana woko ya mita 10,000 10,000 meters woko ni ura imagine we woko yo twathiaga uguo ugathii maita maria mathiururukagwo ni andu aria matengeraga 10,000 makome 21 maita ta ku 24 I think 21 ni maita maraihu we ni muthiguko maingi kiharo no kwa na kinya niguo giathiriirwo ri no nginya ugikorwo ugitwarana na uhoro ucio ndera korora ihenya ria final hena ihenya riho ria mita 800 na ndirona tutire na final tutire na mu Kenya thini wa final yo tutire mwena wa ire ucio ni mwena wa arume mwena wa ire tugutire mwena wa arume ri gwiciria twina mu Kenya mundu gwitwo Collins Tajewo ni ukorwo thini wa final ino igutengerwo hinda ria my time ino ne kuga ni thaa ya 11 ni thaa 11 cia rucio akorwo ndirahitia mwathani gwiciria ni thaa 11 ya rucini twina 3000 meters flat ile takuwa na steeplechase finali ino nyone tutingiaga me Kenya tutingiaga me Kenya twina mundu gwitwo Faith Rono na twina Mercy Chepngeno Mageso twina iretu acio eri thini wa final ya 3000 meters mwena wa airetu mahenya maya mabe ujithi maragithi na mbere kuria mucini kana mwena wa Oregon USA ndira kurora tumathite ngoga cigana gukinyiria riu ginyagia hau twakinya ri Kenya ina baigire twina gold igire twina silver mwe kana fedha na twina ruthuku nicio bronze igire kogo twina toto medo ya ithano United States niyo membere mena dhahabu inya na mena fedha ithano na matri na ruthuku ne mena a total of 9 medals gukinyiria na riu uguo tugiikarite very nice good riure heriri FIFA ri kiamba gia FIFA ri kiria kirugamiriire mubira guku thiini wa thiri kionete ugwati munene kionire thina muthuri ugwitwo Gianni Infantino ego githigo kienda kuingirithia private investors dikeria arathie kuria America maronagwo muno mena muthuri number 1 mzai number 1 001 na makono icera riri no ria kawaida na ni ukuririkana nginya riri kadetagwo Borogun tukiheria red card ya Borogun no horo ucio tukiura no ningi wathi atia we no urutaga red card na cia na twageririe orutira yellow card ya bakora etagwo riri jamaa wa France bakora arutirwo yellow card nigetha makingira semis gukirema no tugikiuga atira sinihari ya mpira si urafiki tu tukirikia thuthari uyu Infantino okanaki na ofa riu turenda kwendia ni mukumenyithio ni turenda kwambiriria riu kurutithania wira na igithia ni turenda riu kugia na aigithia kiumbe aria mekuigithia thiini wa kindu gigwitwo bitika cia World Cup makahuraga ni turenda kugia na ciretagwo FIFA ireto FFE private what private partnership tareke nigukunia nigetha ati mahote kuigithia magakorwo makinyita makahana tari ma partners thini wa bitika cia FIFA cia World Cup riu guikoro na bethe agiukana kia idea kiari kiega muno nona kone mabururi ma Afrika maroragio CAF na dikaiguike none ndio matiri maruta muruga yarutite muruga no kai ni tuwe na ngoro itu ni tuwe tondu besa iria ciari hau ni tuwe tu ona ni njui ni maraigua mari arakaria mwe tunajua ati CONCAF na UEFA wamesema tutingigeria
CONCAF iraugite atiriri actually ona CONCAF ri CONCAF ni nyonire ni yoheire ni mwirite atiri ikone murarutire ndumiriri ni marari na mucemanio ni Friday kana ni Thursday this week Thursday kana Friday marari kuria kundu gugwitwa Rabat kuria Morocco na marakiruta ndumiriri arahera na FIFA irakiuga ndigwika uguo na itua riu ni riaregwo ndigwika atia no UEFA undu mwe na FA ni ciugite actually FA na kiama kia mubira gia kuria kundu gugwitwo Belgium ni ciugite uria should resign riu ni ihinda ehere nigetha tondu ni kuoneka heka uigiririki karaga thiini wa kurana mubira wa gitaru giki kia mubira wa FIFA na undu uyu by the way dimenya niki githia na mbere ugiririkana uria wari hau mbere kamwira Infantino igirite ri etagwo etagwo Sepp Blatter no uririkane Sepp Blatter Sepp Blatter giskando kiria kia muringire gia gukorwo ati he mbeca makoretwo mekite akoretwo augumanetie mbeca nyingi muno na ikoneka na by the way ciro cio ndiu kanona ni wathirire kuria kundu gugwitwo Zurich kuria Switzerland wari cira wari munene muno wa mbeca cia ungumanetio mbeca nyingi muno so kiundu giki kiroka o riria gutanyitwo gukorwo kwina ithurano cia president in March next 2027 year cia gucagura president mweru wa FIFA na ginyagia hindi iria kiundu kiu kirakorirwo gikioneka ri gutironekaga ta kwina mundu ungi you know ungigiana na mundu gwitwo na Gian no riu thaici ni kwambiriria kuonekana nani ametokelezea akujaonekana ati pa name no aigua UEFA already ni reka atia ni ambiririe irauga arizaini UEFA reda arizaini na nidronete FA ni reda arizaini ira federation ya Norwegian Football Federation ni raurutete omurugamo arizaini no anyita etagwatia uyu wa riri the president the current prime minister wa Ngeretha etagwo Burnham ni Burnham onake kwanja niwe wari wa mbere kuruta nuona muthenya uria FIFA yatangathire uguo amitire this absurd football is not for sale Africa mutire muramenya ka mutire murethuguda ona murute kahinti tuhinge maitho tuge hawa haijatoka vizuri vile inafaa turauga atiri matwetigia hani kumira kai tigane ndwa twetigia hani nariko ni raia mashabiki akafu turerwo turute murugamo mareri tumekuheo mbeca cigana 15 million euros 15 million euros gukuria mibira ya mabũrũri macio mothe muona mwetikira ona no cikinyire mabũrũri ni cigukinyira mabũrũri kweli tikende akwa waficira cingira ndi ya mbere marero matutigia hani tumire turutaje maigoro pote ndio na ithu Africa ndigwicira tukwenda murugamo ucio ona ithu ndigwicira no ni arendete guthukia mubira tondu riri riria gwagikorwo ati urenda kwenderia minority na no amenyera aguragwo no ni son etagwo Kushner Jared Kushner koragwo ari I think son in law ama something like that kwina mauingiriano wa kuria wa president 001 kuria America alafu no nginya kwina undu kwina maundu marakinya ni marahutania ndugi ukagututhogera mubira ona kaba ugithoge kindu kiria kingi giothe ndugatũthogere World Cup ni aratumakirie we World Cup ina advertisement gatagati ka mubira we tugicoka final half time tugithi 30 minutes ati angane eretwo half time show ni ndu icio tutinyamucio tingioka twarikia ngucanio twarikia the match to enjoy mubira uria uguturehete mucoke muturehere githagathaga kiu kingi ugithia oguo ucio no atunengererie kiria final ina mwambe muhuruke itha very bad kaga mwago wa mubira anyway riu ri reke twike atiriri mugure andu aya no marathie kuria gwa star 77
9 hash twagitigaria ndagika tariri twatiga ndagika ta 4 tondu ndirenda wona munga anengereria maria mari kuo ri wona atunengereria maria mari kuo ri tukorwo tuke tugika ati tareke de maririkane kamwira munga kurorete maririkanie turathie turauga ni kuoya thimu yaku ni bona thi cia kuregwa cheza uroya thimu yaku o hare ha keypad kana ha kuhura thimu iri ya tururu kana ino ya smartphone ukahinya star mugwanja kenda na hash ukahinya ga kuhura star 779 hash ukahura igakwira gikono ita ria kuria mbere by the way ni gukwira karibu sana cheza star 779 hash win up to 1 million igakunegereria radio ciothe cirungurwa kambuni ya Royal Media Services Inoro ni ya keri koguo gacagura number 2 no ka reply kana ugasendi warikia hau igagutwara thini wa page ya keri irakwira cheza star 779 hash win up to 1 million option ya mbere ina cheza box ya keri hoya gatatu na ya kana turi haha option number 1 ugacokia na namba ĩmwe nigetha tumenye box ino niki inakio unacheza box ugacokia na response ya namba ĩmwe ukiro pick a box and win up to 100,000 Kenya shillings box 1 box 2 box 3 box 4 box ici nĩ inya igire ikanyamu igire itire kindu wathĩrĩrio rĩu wiguitheke nĩ namba ĩrĩkũ kuhutia hwainĩ wa ũmũthĩ niĩ wakarirwo nguoya namba ĩmwe tondũ rĩrĩ nyonekana nĩ nguona niĩ njoe igĩrĩ kwĩra tũgĩthiĩ wega rakĩnjĩra rĩu tondũ ndakĩoya box ĩmwe rĩ ngĩkĩre pin yakwa nigetha ngĩmenya nĩkĩ gĩthini wa gathandũkũ gaka ndagwira mukuyu uri kana ngiguthe mukuyu uri niguona message ya congratulations mukiro ni ndagika wega na ndacinda mbeca ciganona angikorwo ndigukinyia ndigukorwo na gathandũkũ kuma na kindu ri ningwirwo ngigerio o ringi tondu mieke ikiri oho no wanakinya hau muthikiriria ri muno uyu witu wa mabona thiri twina riu we ukamenya wi bona riu we wi bona thini tondu nugeririe nginya wakinyiria hau na tuna ritwa riaku na namba yaku ya thimu wakinya ni gwika draw ya mabona thiri we among the number ni wiguaga I want to be among the number yes ni kumarisha riu we urenda gugataranirio na we ithabu-ini riria we ithabu-ini ria wakaruiro na mundu gutwo generahi so wa ithafethi kwanduka ithaa ria gatatu niguo wagika uguo ri riu turatara ndagika ukirikia gutema maria mungena mu matha imwe ya hwaini na ni ngũkorwo nging'etia hihinye haha hure draw muhotani witu wa ciringi 5,000 na cia kuruta no tumwigirire nginya 2 ndugathake na ithuĩ tuko very generous tuko sawa sisi tugire ni 8 tuko very generous nigetha nake ucio ungi wa ithaa rĩrĩa rĩa mũico thaa 1:30 rĩ nake twa muhatĩra ikũmbĩ one ngũ ciake 5 na cia kurutwo nako cirĩ korwo icingo ingĩ 5 you never know at least tukorwo he mũndũ weka kaũndũ ogetha tu tutikainuke gũtirĩ mbeca iratigara gĩkabũ gĩa cheza niguo no nginya ciothe cirekiinuka koguo lazima tukuachie no nginya tucigayanie wega na tuko very generous star 779 hash kuu nikuo indo cigi komete na cikirĩire hau Steve Dutch ni araria muno ati anaweza apply as a volunteer kwa CAF za next year Steve Dutch tukwambia matuache Steve Dutch anataka ku apply nini acha tuachane tu na yeye tukiingia in details tukiingia in details ni guthekera muno ni manyanga wa tagi 5 acha tuachane na yeye rĩu rĩ kwa sana na manyanga wa tagi 5 hena rĩrĩ hena muthuri murata wakwa muthuri murata wakwa muno ona ti to murata muthuri murata gwonekeka etagwo Mr Murigo Mr Murigo Mr Murigo ni ari mwarimu wakwa wa githungu kuria Ngeresha Primary School ni tukurite na muthuri utunyitirire ni leader wa kanitha wa Ngirikani kuria Mwenje ni atigitwo ni mamu wao pole sana atigitwo ni mamu wao wetagwo Rebecca Nyawira wa Murigo pole ni sana na ni shosho ucio riu no ndimwitire shosho to tugikurite na mwana cia muthuri uyu na arahurukire kuria Outspan kuria Nyeri na
tutire turakimenya nä rä agakihurukio so pole sana kwä må thuri å gwä Mr Murigo na family yake Mrs Murigo my friend na kadaitagwo Gitongana nyina Gitonga andå acio othe Ngai aromahe thayå rä rä maragä thiä na mbere na gå korwo magĩcakaya mamu wao na agakĩhurũkio kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo tå Kĩgogo-inĩ ona Kĩgogo-inĩ kũrĩa kwa Wanjohi kũrĩa kwa Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ na Ngai aromwĩka wega aromahe thayũ na aromũmĩrĩria rĩu rĩ arĩa makĩhurũkĩte Ngai aramũhurũkia ũhoro makĩgĩa na kũhurũka wa thayũ wa tene na tene. Very nice. Ekaga atiriri wendenda wikage draw niĩ na niĩ rĩ ndambũrũkie marĩa Jeff Mũnga egũkorwo agĩũka namo. Nona arĩkia ũguo kana ndarĩkia ũguo ni kuigira tuangia mshindi siko sawa ni kutuangia mshindi na ni wagithe Nesta Karaje kule mwana wagwa Kairo wagwa Kairo na ona ngahi hanie kundumite ngeithi ngomi ni ngeithi ona ngomi ona nko ona Mwangi of Kererembes gwagiri ngiaga ngomi na ndingiamukira ngeithi cia ri umerage uguo ngomi na ngahiha tondu andu cio ri ni njui ni andu ni kiria cia kũu ri ingia umwangituma ngeithi njage cio yungi deemed incomplete atiriri ni engineer ni murigite kwaria engineer ri ni athire chini ya maji ni kuma kiria ri na ni kiwenda gucokia ndeto icio kuma kũribeki no ni aria wega no ari center midfielder alaka hali wing back attacker at the same time defending while attacking na kuataki reke tobe tubamenyithie ni marĩkũ Mũnga kanamo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, na ikirikia kwihanda thaa imwe ni ukuigua ati andu a family imwe ni mahinyiriirie kihoto githingatwo thutha wa mwendwa wao kuhurwo rithathi na njira ya mahitia na kuragwo ni maabitha borithi mwena wa Gikomba. No kuigua ati Gachagua ni augite ni hariirie guteaniria mito yake ya kuhuranira giturwa kia president niguo gutigirira President Ruto ni ainuka. No kuigua ati a Kenya ni matetetio uhuthiri moru wa mbeca cia muingi kugerera igomano iria cirakoretwo igitabanio thingira-ini wa iregi. Maya hamwe na mangĩ maingĩ ni ugutamburukirio wega ni Jeff Mũnga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kugerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Turasharia Bernard Wanjoke wa Kamau. Bernard Wanjoke wa Kamau muhotani witũ wa kerĩ wa Bernard. Hello. Bernard. Oi. Kwerwo atia muthuri? Utire kauru. Ona ithuĩ tũtirĩ na kauru njĩtagwo Cohi wa ithe Bethie. Na twĩna mũgũre wa Karũirũ gũkũ nĩ kwa Inoro. Bernard Wanjoke wa Kamau wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Gomogo kũrĩa gwĩtwo Njatha-inĩ. Githurai. Njatha-inĩ nĩ kũ? Nĩ Githurai? Zima. Zima man. Mũrĩmo wa Zima. Very nice. Atĩrĩrĩ Wanjoke. Gũkũ Njatha-inĩ nĩkĩ wĩkaga kana no gũkĩhanga? No kũhanga kana nĩkĩ wĩkaga mwena ũcio? Nyendagia bucĩrĩ. Okay. Wĩ mwena wa bucĩrĩ.
Riu ri ni ukuiguita ici cia guku gwa cheza gwa star 779 hash. Ebe ngujirite mura mangi. O urio wira-ini ucio waku wa buciri. Very nice. Riu Wanjuki witu ri. Hena kanyamu twa guikiria ndiwe kana no hote guconfirm ukirora thimu-ini yaku o tugithiaga na mbere na kwaria nigetha tuthomerwo mohoro ma thaa imwe. Ni ka batoni. Hatikire na thina mundu gwitwo Wanjuki ni twa guikia riri ngo ithathatũ na matano. Ndauga nĩ thengio na inoro rĩtũre. Amina na ukire andu kuria njatha-ini cheza star 779 hash ni uhoro wa ma. Ni uhoro wa ma ni ndetĩkia ni uhoro wa ma rajiwa maya ni ndetĩkia ni uhoro wa ma. Riu nuona ni wetĩkia Wanjuki witu. Na nĩ rita rĩa mbere. Ni tũrakĩona nĩ rita rĩa mbere. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere guthaka na nĩ ngatho. Thengio na inoro rĩtũre. Amina nawe rĩu ũgĩcihũthĩre wega ndandũra kawĩra gaku nĩgetha maũndũ makorwo magĩikara wega. Ndakera mũno. Bucĩrĩ nĩ yaku kana nĩ kwandĩkwo? Nĩ kwandĩkwo. Hetagwo atĩa ndũkiuge hetagwo atĩa? Hetagwo Wasafi Bucĩrĩ. Wasafi nĩ tũcionaga mĩena mĩingĩ. Good. Rĩu rĩ. Thengio mũno na inoro rĩtũre. Amina mũndũ gwĩtwo Bernard. Nĩ asante. Hwainĩ mwega. Thank you. Yathiĩ kwĩ Wanjuki. Ndagĩ gwitũ zima mani. Rĩu we ũgerere haha Wanjuki. Rĩu nĩ gwetha nĩ Usafi ĩrĩkũ tondũ Usafi nĩ ndĩcionaga we. Wekinya hau uga ndenda Wanjuki. Wanjuki wa Bucĩrĩ ici. Mũnjĩre harĩa Wanjuki arĩ. Hau nĩ ndona handũ ha kũrĩa mũtwe. Mũtwe free of charge. Ũngĩthiĩ ũguo rĩu urauga atĩa? Ndirĩ maũndũ maingĩ manene ndĩnamo rĩ. Niĩ ngwenda mũtwe. Urauga atĩa? Kichwa imechomwa vizuri na supu. Urocemania na Wanjuki ta rĩu enacio. Ithathatũ na matano. Imagine 65 nĩ mũhotani witũ wa kerĩ bonathi ya kerĩ. No rĩu ũmenye rĩu wĩtĩkia rĩu iria twatigarwo nacio rĩu wĩtĩkia rĩu ũcio ũngĩ nake rĩ arathiĩ na kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo kĩ hau. Nduĩka nĩ mũranda standard thikĩrĩria. Nĩ maranyita nĩ maranyita irathiĩ ambatĩte. Yes. Koguo mũndũ ũcio ũngĩ nake rĩ ahota gũkua jaka na inyanya. Ahota gũtemera ngo 10. Yes. Na 10 rĩ angĩgĩthiĩ. Yes. Na twarĩkanĩra thiri no ĩmwe mũgũre. Siri ni moja. Star 779 hash. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Na tondũ nĩ njũĩ aingĩ rĩu ta thaa ici nĩ rĩa mbere rĩ ucagure inoro ni number 2 andika number 2 hau wona wahinya star 779 hash wahinya ga kuhura utigire ni wacagura inoro hau. Very nice. Wacagura inoro ri ya gutwara hu handikitwo cheza star 77 wina 1 million ri thi hau handikitwo cheza box cagura box ya shokia na cheza reply na 1 ya cheza box reply na 1 igutware hetu box ucagure ka box gaku kau. The box ni tuna twiriri tumekuja kuchanganya akili na maisha yako. Kamwe ri tire kindu kena indo kamwe kena kindu so warikia gugacagura ri endu acagura ringi 4 wandika 4 horera ikira pini yaku anyita ikira pini yaku uhorere nona ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũrakuhatĩra kĩrĩa gĩothe twĩna kĩ tũgũkũhũrĩra twĩre atĩrĩrĩ nona hĩndĩ ĩyo mũgwĩtaga mũndũ wa Bucĩrĩ nĩ hĩndĩ ngũthaka hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakorwo ndathaka na tondũ ndĩna kabambe rĩ ndirona rĩ tũkwĩre nĩ cigana twakũnengereria we mũthikĩrĩria nĩ star 779 hash twambe tũthiĩ kwĩ mũnga nĩ thaa ĩmwe ĩhandĩte wega. Ni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwendwa wao kũhũrwo rithathi na njĩra ya mahĩtia na gũcoka kũragwo nĩ maabitha a borithi mwena wa Gĩkomba. Gachagua augĩte nĩ aharĩirie gũteneria mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president nĩguo gũtigĩra president Ruto nĩ ainũka
na Kenya no mathiĩte na mbere na gũtetia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kũgerera igomano iria ikoretwo igĩtabanio thingira-inĩ wa iregi. Maskari tunafikiri wanatulinda, lakini sasa tunaogopa wamekuwa sasa ndio wabaya, hata kuliko afadhali kutana na mwizi atakuibia na kuacha hiki maskari na kumaliza maisha yako. Nchi yetu inatuhitaji sisi wote, kwa hivyo tuishi kwa amani na kwa heshima. Kama ni mjadala wa siasa, tufanye mjadala wa siasa na heshima. Guthi State House ri akiri thina munene twaso twathi kuhenia president ni nguga andu acio matwaritwo ni nde ciao. Mundu ndiraigwa kuu arauma na 10,000 no guthukia arathukia uchumi wa Kenya na guko mabarabara no guthuka mathukite gutiri maendeleo mena guku mashinani. Reke ithena watu kora tukagia no horo wa gucia uraria na mundu ucio ngi nigetha muteithanie na gwitaga Ngai muno ni undu wa maundu maria maratukora. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 44 nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwendwa wao Maureen Nduko gũkua thutha wa kũhũrwo rithathi na njĩra ya mahĩtia mwena wa Gĩkomba mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, gũkĩrĩkana ahũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi makĩhĩtana na mĩkora. Maugĩte marona ta kwĩna njama ya kũhithania wũira wa kũrĩa rithathi ĩyo yaumire, amu mũtumia ũcio arathirwo rithathi ya nda na ĩkiumĩra mwena-inĩ kũrĩa yacokire kũratha kamwana kamwe kũgũrũ karĩa rĩu karathiĩ na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ. Na tondũ mwandĩkĩtwo Njenga wa Wambui aratarĩria, andũ a bamĩrĩ ĩyo maugĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa rithathi ĩyo yarutirwo kũgũrũ-inĩ gwa kamwana kau ndĩrĩ ĩramenyekana kũrĩa yatwarirwo. Nĩ kĩeha kĩrĩa gĩkirĩte mũciĩ gwa bamĩrĩ ya Maureen Nduko thutha wa gĩkuũ gĩake thengia wa gũikara ICU kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, gĩthagathago kĩrĩa kĩamũkorire Gĩkomba thutha wa kũrathwo rithathi ya nda ĩrĩa yacokire gũtuĩkania na kũratha kamwana kamwe kũgũrũ na karĩa karathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Hapo chini polisi akapia polisi mwingine hiyo magazine, so polisi kuingiza hivi magazine akaenda kuweka hivi ikalufuka, ikapiga mama fulani kutumbo, nikakuja kwangu. Mimi nikaanza kukimbia, ndo mzee mwingine akanishikilia akaniambia kuna risasi kwa mguu, kabebwa tukapelekwa kwa clinic ndogo hivi. Sasa mimi baadaye hapo majengo niliuliza askari, hakuna njia yote mngetumia ya kushika hao wezi, mliona mtumie tu risasi? Akatuambia tulikuwa tuna disperse wezi. Nikamwambia je, hata mngewacha hata hizo simu na pesa na maisha binadamu inatoshana kweli? Marauga kĩrĩa kĩna kĩriga nĩ kũrĩa rithathi ĩyo ĩrĩ, amu thutha wa kamwana kau kũrutwo ndĩramenyeka ĩkũ na noyo ĩngĩmahotithia kũmenya mũrathi nũ, thengia wa gũkorwo magĩkũĩra nĩ abithaa wa borithi wa mũrathire hĩndĩ ya gĩcanjama kĩrĩa kĩrerĩkana methanaga na mĩkora. According to X-ray pictures that we have, it is very clear that the boy had a bullet lodged inside his leg. According to families, hiyo bullet ilitolewa, and up to this point in time we don't know who took the bullet. So lazima tuulize maswali Kenyatta National Hospital. Cases of police excesses are investigated by IPOA. Rĩu marenda rũhonge rwa IPOA rũingĩrĩre ndeto ĩno menjere nginya ũmo menyeke na kĩhoto kĩoneke. Ninaomba hata Rais Ruto na Murkomen mali wako waangalie hao maskari wake ndio wanamharibia jina. Na kila mahali ni maskari. Angalia hii department ya security imekuwa mbaya sana. Inamharibia jina, imemharibia umaarufu wake. Kila mahali hata serikali inasemekana ni mbaya kwa sababu mauaji. Maskari tunafikiri wanatulinda, lakini sasa tunaogopa wamekuwa sasa ndio wabaya, hata kuliko afadhali kutana na mwizi atakuibia na kuacha hiki maskari na kumaliza maisha yako. Tunataka haki ya Maureen ifanyike. Hiyo kitu imetuuma sana. Wewe si kwa mmekaa na mtu vizuri, hakuna kitu amewahi kosea mtu, tumeishi na yeye. Hata sometimes ukiwa umembweka tu, kama niko kwa nyumba nasikianga tu ananiita Mama Salome, mbona leo umejifungia kwa nyumba? Mimi natoka nje tunaenda tu tunapiga story na yeye. Ngĩribotera Inoro FM, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩ ũrĩtie Kenya mekĩrĩre gũthingatithia thayũ na ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte.
Akiaria kaunti-inĩ ya Kajiado, Matiang'i ningĩ nĩathingatĩte atongoria a kĩũteti metheme gũtuhũkaga mĩario ya kũhũrithania mũingĩ wa bũrũri. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩathingatĩte a Kenya kũhĩmbĩria thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Akĩaria arĩ mwena wa Kipeto, Kajiado ya ithũĩro, Matiang'i augĩte harĩ bata atongoria kũrũngĩrĩria mĩario yao na gwĩthema na mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ rĩrĩ kambĩini cia ithurano cia mwaka twerekeire ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Hakuna kabila naweza kusema kabila hii ni watu wa muhimu kuliko kabila hii. Nchi yetu inatuhitaji sisi wote. Kwa hivyo tuishi kwa amani na kwa heshima. Kama ni mjadala wa siasa, tufanye mjadala wa siasa na heshima, kwa sababu tumeona temperature sasa zimeanza kupanda kwa sababu ya mambo ya uchaguzi, na matamshi mengine kutoka kwa viongozi yanasikitisha. Ni kana kwamba dunia inaisha leo kwa sababu ya uchaguzi. Tuzingatie nchi yetu, tuko na jukumu. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, akiuga ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo wongererekete na njĩra nene, akiuga nĩ nginyagia gũkorwo na ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka maofitha a ũgitĩri na mũingĩ harĩ kũhukia ciĩko ici. Nilikuwa naangalia hii ripoti ya kusema kuna rapists ambao eti hawawezi kukamatwa. Polisi wanawezaje kushindwa kupata mtu ambaye anafanya visa vya uhalifu kama huyo? Tushirikiane. Hiyo ndio mambo mimi ningependa kushughulikia kama ningekuwa nafasi ya uongozi. Kukaa na nyinyi kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika nchi hii ili watu wafanye biashara, watu waegeze, tunufaike, tujenge nchi. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Joseph Maji na arĩa makũmumagarĩtie magĩthinyĩrĩria bata wa ũiguano na ũrũmwe. Najua sisi wa Kenya tuna tabia moja mbaya sana ya tukikasirishwa na kiongozi tuna erect against. Tunasema hatutaki huyo kiongozi, lakini hatusemi tunataka kiongozi gani. Kwa hivyo kama hatutaki kiongozi, ni vizuri tujue tunataka kiongozi gani ili tusimake another mistake. Na ndio tunasema tuchague Fred Matiang'i awe wa baraka. Kenya hii nataka watu waende polepole. Tuliwaongelesha wakati hile, tukaongelesha nyinyi Kiswahili mkakataa kusikia sisi. Tukaambia Wajaluo ongelesha nyinyi Kizungu mkakataa. Tukaambia nyinyi Uhuru ongelesha nyinyi Kikuyu, mnaita yeye mlevi. Sasa ile mnagongwa, mnakimbia mkisema one term. Kujeni polepole. Sisi ni no term na mtakuja nyuma yetu. Sisi tuko bado Azimio. Azimio is kicking and alive. Gerifo tera Inoro FM kuma Kipeto, Kajiado ya ithũĩro, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩorĩtie arũmĩrĩri a mwahũ wa mũng'ethanĩro magĩe na wetereri na oho mahe atongoria a mwahũ ũcio mweke wa gũtabania mĩario igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro nĩguo kũng'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Akiaria kaunti-inĩ ya Kajiado, Gachagua augĩte nĩeharĩirie gũteanĩria mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president na kũnyita mbaru mũndũ ũngĩ oro wothe angĩkorwo gwĩka guo nĩ gũgatigĩrĩra President William Ruto nĩainũka. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mboto ya kĩũteti rungu rwa kĩama kĩa DCP ũmũthĩ atinda ĩkĩrimũthĩra itũra-inĩ rĩa Matapato, Kajiado ya gatagatĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka mũthamaki wa gatandatũ wa bũrũri ũyũ no gĩcangararĩte, ĩndĩ nĩeharĩirie gũgetĩkĩra itua rĩa mwahũ wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũkamũrota mũrirũkia wa tigiti wa mwahũ ũcio gĩturwa-inĩ kĩu kũngĩkinyanĩria tiwe ũgathukĩrwo tigiti ũcio. I want to assure the people of Kenya I'm the unifying factor in that united opposition, and I'll make whatever sacrifices necessary to make sure Ruto is one term. Hata kama it is foregoing my own bid so that Ruto aende nyumbani, I'll do so. Ile tuko pale hatuelewani, it is how to do it. Kuna wengine wanasema tuite maprofesa watu advise how to do it. Kuna wengine walikuwa wanasema tuite wazungu, ati wazungu wakuja watuambie vile tutatoa Kasongo. Kuna wengine wanasema tufanye opinion poll. Mimi nikiji nasema hapana, twende kwa raia kwanza. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kajiado ya gatagatĩ ũkabi-inĩ, Gachagua akinyĩrĩirio na thengia ya mathĩgĩthĩ marĩa monekete gũthingithia mwahũ wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ gũkinyanĩria itua rĩa hamwe rĩa mũrirũkia wa tigiti wa ũthamaki wa bũrũri matikwenyenya ũrũmwe wao, haha agĩthingata ateti aru nake mũng'ethanĩro-inĩ gũkorwo makĩhorohia makũmbĩ macio ma kĩũteti. Nimeona hii watu ya Kasongo wakifurahia ati iko shida katika upinzani, ati vile
iko kelele ya vijana huko Kisii, vijana wengine wanapiga kelele hapo, mambo kidogo haina haja. Iko watu wengine hapo Mount Kenya walikuwa wanapiga kelele, ati wanafikiria iko shida. Let me tell the people of Kenya, hao watu yote ya upinzani, we are all in agreement about one thing, that Kasongo is one term. Number 2, all of us are in agreement that the most workable formula to send William Ruto home is to have one single presidential candidate for the opposition. Gachagua no orotete thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtirika gĩtarũ kĩa ũkabi-inĩ harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ekumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩrĩria arĩa mamũnyitaga mbaru, othe magĩkinyĩrĩria mĩto yao ya gũgatigĩrĩra President William Ruto nĩ akahamũrithio kuma wathani-inĩ ithurano-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũnyitaga ũgeni ikundi ngũrani cia andũ thingira-inĩ wa iregi no rĩthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ atongoria hamwe na mũingĩ wa bũrũri. Na Kenya ingĩ maugĩte arĩa makoretwo magĩtwo thingira-inĩ wa iregi makoretwo magĩthiĩ kwahĩra nda ciao, makiuga mbeca nyingĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩka igomano-inĩ icio cibatiĩ gũkorwo ikĩerekerio tabarĩra-inĩ ingĩ cia bata kana honge-inĩ cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mwarekito Sarume Murugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuna watu walikuwa wananieleza eti nimeshukisha heshima ya State House kwa kuwakaribisha watu wasio na vyeo kubwa, lakini mimi nimewajibu nikawaambia sio heshima ya State House imeshuka, ni heshima ya wananchi imepanda. Ni President William Ruto agitetera ikinya rĩake rĩa kũnyita ũgeni ikundi cia andũ matiganĩte thingira-inĩ wa iregi, akiuga atĩ nĩ rĩa kuonania gĩtĩo kĩa Akenya nĩ kĩambatĩrĩte ona kũhana oro ũguo. Amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu nĩ moete ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ, makiuga atĩ arĩa marathiĩ gũcera thingira-inĩ wa iregi marathiĩ gwĩtetera o ene, no ti gũthiĩ gũtetera Akenya angĩ gũtwarĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Andũ marathiĩ State House rĩ matirahota kuwakilisha andũ othe arĩa makoragwo thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa mareka. Kwa mũhano tũngiuga andũ a Jua Kari metwo andũ atano rĩ matinahota kũhe president Jua Kari nĩ kĩna kĩngĩ tũgiaga. Mathĩna marĩa menda andũ a Kenya rĩ matingĩhota gũcũbwo nĩ andũ erĩ kana atatũ. Koguo gũthiĩ State House rĩ hatirĩ thĩna mũnene twasolve twathi kũhenia president. Nĩ nguga andũ acio matwarĩtwo nĩ nda ciao. Hamwe na ũguo kĩrĩa mũndũ arauma nakĩo kũu rĩ no njugire nĩ gĩake tu we mwenyewe kĩũmbe gĩkũmũteithia, no ti atĩ nĩ gĩa gũteithia kana gũkũria bũrũri. Aca na no kĩa kuguna mũndũ tu we mwenyewe, no ndikuwa ati ni ukuria wa bũrũri. Katiba nchi inasema sio lazima president akuwe mtu yako ndo ama wakuite status na kupewa maendeleo. Katiba yetu inafanya tu kazi mzuri. Utapewa maendeleo ukose kuenda status ama ukose kuenda, kwa sababu wewe ni mlipa ushuru. Maendeleo yanatakana ikuwe kwa kila mtu, na ndo kazi ya president. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria atari a president, makiuga atĩ matiramũtara ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mbeca icio arahũthĩra harĩ gũtuga ageni thingira-inĩ wa iregi no ihũthĩke harĩ gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ngĩũria mbeca icio cia gwĩka maũndũ macio rĩ nĩ cierekerio tabarĩra ingĩ nĩ cia thirikari. President nĩ atwĩraga wega mũno na akauga atĩrĩ 2027 akajanjwo kana agaturwo cira na maũndũ marĩa ekĩte. Nĩ agoka tũmwĩre mbeca iria ũngĩahũthĩria haha wekire ona nona, mbeca iria ciarĩ cigithia haha ciekire ona nona. Hau no tũmũcokerie ngatho. No gwĩtaga andũ erĩ atatũ ana rĩ ndikuona ta tũrateithia. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Akenya no mathiĩte na mbere na gũtetia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kũgerera ciũngano iria President William Ruto akoretwo agĩtabania thingira-inĩ wa iregi. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maranĩirie na Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi maugĩte nĩ kĩeha kuona president agĩitanga mbeca cia mũingĩ kũgerera igomano icio arongoreirie kũmatha ũnyiti mbaru oro rĩrĩ gũtarĩ na tabarĩra ciĩna kĩguni thirikari yake ĩrakinyanĩria matũũra-inĩ. Sijawahi kuwa na mkutano mkubwa kama wa leo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩrĩa akoretwo agĩcemania na ikundi itiganĩte thĩinĩ wa thingira wa iregi na kũrĩa mũndũ akoragwo akĩinũka ariona kanyamũ. Nimesikia wengine wenu mkisema niweke mawe. Mwingi matũri na makĩria kaunti ya Kirinyaga nĩ ugĩte ikundi ta ici nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtwo thĩinĩ wa thingira wa iregi o vamwe ningĩ gũkorwo igĩtwo nĩ aruti wĩra a thirikari rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Kanjĩte bataire gũkorwo ĩgĩka ũguo tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ ma thibitarĩ ma gĩthomo, tondũ rĩu ona aciari aingĩ nĩ marathe mũkana megũthomithia ciana college ona university
niwona gukariga riu ta ukorwa revi ni megwito cete mutugo mwega wandu gwito makabio mbeca barabara tinjega no mwingi ni ugite mbeca irakorwo ikinyagio kana ringi gukorwo ikibeanwo ni ikundi ni ciagire ni gukorwo ikirutithio wira uria wagiriire o bamwe na gukorwo igithondeka mabarabara gwikira mathibitari ndawa o bamwe na kurora githomo. Riu mutongoria witu wa bururi no guthi na mbere arathi na mbere na guthukia bururi witu ni undu riria eta ikundi ageta andu amwe ati na agathi kumahe mbeca o mundu ndiraigua kuu arauma na 10,000 no guthukia arathukia uchumi wa Kenya na guku mabarabara no guthuka mathukite gutiri maendeleo mena guku mashinani kuri State House mundu etitwo ti mahitia na guthi guthikiririo ra mutongoria wa bururi aratwira ti uru no mana kihoto ni atiriri kwina mbeca nyingi muno iratuika wastage na ni irabatara gukorwo ikiruta mawira mangi ta mabarabara mathibitari kugura ndawa geka ikundi ta giciarie State House muno no ithuĩ tũtathiĩte kuo no tũrakĩhoka na ithuĩ no tũgũgĩtwo tondũ mbeca ikĩrĩ cia bũrũri no kaĩ mbeca kũringana na ũrĩa irahũthĩrwo itiagĩrĩire kũhũthĩrwo na mũhũthĩrĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ o wiki nĩtũrona ikundi maita matatũ igĩthiĩ nao ciathiĩ kuo irauma na kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa gĩtoĩkaine kĩigana atĩa tino tondũ mĩtino ĩrahanĩka o mũthenya to mabarabara maitũ namo ti mega nĩ makunderu na marĩ na marima koguo president ona agĩtaga ikundi icio nĩ aririkana kwĩ na bũrũri wa rũciũ bũrũri ũrĩa angĩenda gũtongoria korwo no acoke rita rĩngĩ. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itu ria kieha ni rugumeire itura ria Igegania mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti ya Kiambu thutha wa muthuri umwe kuraga mwana wake wa kairitu na gucoka kwiruta muoyo na kurarikana mundurume ucio ni makoretwo na ngucanio cia kimucii na mutumia wake urakoretwo acoka kuma wira bururi-ini wa Qatar na kurarikana hwai ni aratharikire mutumia ucio uri uracokire gwitharira kwa mundu marigainie na twaria Werũ wa Mwangi aratariria thutha wa mutumia ucio gwithara niguo mundurume ucio aracokire kugera ngero iyo ya unyamu. Kiha kinene nĩ kĩũmĩire itũra rĩa Igegania Gatundu ya Rugongo thutha wa muthuri ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Benson Njogu na kũraga mwana wake wa kairĩtu na gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ ani makoretwo na thĩna na tũgakorwo makĩgucania haha ũguo no njage kũmenya ũrĩa mũthenya ũmũthĩ ũkĩhanire tondũ nĩ cimba tuoka twaigua ndũ ina kĩeha twagĩteng'era no nĩ tũkoretwo tũkĩigua nĩ makoretwo makĩgucania haha ũguo. Muthuri nĩ aitire na gĩita mwana wake nĩ ambire aita mwana wake acoka eika koguo ũhoro ũcio nĩ ũgĩgirie andũ itũra rĩrĩ na nĩkĩo tũkire gũkĩtuĩka ira ũndũ ũcio. Kwĩrĩkanĩte Njuguna na mwendwa wake ũrĩa ũrakorirwo auma wĩra bũrũri-inĩ wa Qatar nĩ makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ na thutha wa mutumia gũtharĩkĩrwo hwaĩ wa ira arorĩra kwa arĩa mariganĩtie na kuma thutha nĩ ciana ciao igĩrĩ na kũrĩa mwĩkũĩrwo aratigirwo na kana karĩa arokire gũtũngia ngero ĩno. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ reke ithĩna wa tũkora tũkagĩa na ũhoro wa gũcĩa ũraria na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha mũteithanie na gwĩtaga Ngai mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratũkora tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma atĩ gũtuĩke atĩ thĩna nĩ ũgũthira tondũ wa kwĩgera ngero. Mbeũ njĩthĩ arĩa twĩ ihiko-inĩ mũndũ agio nĩ mũtumia wake kana magiana magetha mũndũ maranĩrie kana mũndũ aremwo agacoka makeherana ndio nake. Aikari makiuga matirĩ mona ũndũ ta ũyũ makĩũria arĩa marĩ ihiko-inĩ gwethaga njĩra cia gũtuithania ngucanio ciao handũ ha gũtũngagia ciana njũragano citamakoniĩ. Mũno tukarigwo nĩ atĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩkĩte kana nĩ gũgĩthiĩ ũko tũgĩthirũkĩtwo nĩ mũrogi tondũ ndũramenya kana nĩ gwaku ũmũthĩ ũrona mwanake waku rũcinĩ ũkera Ngai nĩ thengio kwaroka ũkĩona mwanake waku ũkera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ makĩgerire ngero mũno. Aikari a Igegania makiuga atĩ ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita nĩ ciongererekete na njĩra nene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ thĩinĩ wa itũra rĩu. Kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ ona ti ũndũ wa mũthuri ũyũ tu tondũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũkorire na njĩra nditũ mũno na rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene na ũrĩa twĩ na ũritũ mũnene nĩ atĩ itũra rĩrĩ ona twĩ na mwanake ũngĩ wĩ harĩa mũrimo ũtathikĩtwo o wa kwĩita tũrarĩ na ũngĩ harĩa haha wa grade 10 onake no njĩra ĩyo ya kwĩita ithuĩ twĩ na thĩna mũingĩ mũno na nĩ tũkũhoya tu tarĩ ko no twĩtĩkĩrwo tu nĩ atungatĩri nginya arĩa angĩ me itũra rĩrĩ ritũ tũcamanio itũra rĩrĩ o haha kĩharo-inĩ gĩkĩ tũke tu tũhoe nĩgetha tuone thĩna ũrĩa ũragia andũ aitũ. Ndeto ĩno nĩ tũmakĩtie mũno na no twĩre andũ matũhoere tondũ itũra rĩrĩ rĩrĩkuĩte andũ makinywo andũ 8. Ngiriboti ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Igegania Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Yes, na wakeigua ucio ni mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira. Tumetaga Githa 5001. Githa 5001, Githa 5 finest. Githa 5 finest. Riu ciana kinya hau thaa 1 na ndagika 21 ri. Reke turirikanie andu aya tondu riu twi githa kia muico. Nigetha tuneane indo iria tukiri nacio ikombe-ini ria bona. Ndirona ciambatite. He mundu kuigua auge na akeine rwimbo ekire auge atiriri. Na Ngai ni amwikite wega na by the way ri niho njukaga na rwimbo rwiho rwa muthuriti maguta. Rwa maguta na unjire ni ndirubangite oro haha. Ni ngutigirira ni ndarubanga. Kione uria. Kione uria Ngai yake. Kione uria. Nugo niguo turaina thutha uyu. Tondu he undu Ngai arekira mundu hwaini uyu mwega na ni mundu wothe no mundu umwe tu no egucagura gatagati-ini kaingi meukoretwo makiri mutaratara-ini wa kugeria munyaka ucio na no ukorwo onao ni mekuonera mawiga wa mao kana muhotani mao mwena ucio wa gugicheza na guchoose box no ithu gwakinya ni uhoro wa bonathi-ini ri Ngai ningi akiririkane oro mundu umwe no na kiria kiega ri amwike wega kiria kiega mugure ri ina kiria ndirenda wambe wike ni ga process kau ni tondu nyina Njoki ni hindi akinya riri kuma thoko ona kana kuria itindo iria atindire kuria egutindite maundu maria gwikaga ndauma na radio riu tha ici ni hindi araingira nyumba ni hindi aratonya na muci ta mutaririe wega uhoro wa mbeca ici na by the way ndirona riu tha ici ni ngiru nginya 7,000 ni thi ni makiria ma 7,000 ri gwirire ni cikwa babatira nigetha riri andu makorwo mundu muhotani uyu akorwo akigua wega fiu na akorwo ni arorerwo maundu make wega hwaini mwega tareke ndaririe wa Njoroge riri thimu ri to thimu mundu arakioya yake wa Njoroge ena thimu yake moko-ini na wa Ngure na wa Kamau na ari angi othe angikorwo wina thimu yaku guoko ri ndendo thi haria handikitwo phone kana haria keypad na wewe na kau ga kuhinya button ri o uri uthia gukenda kuhuria mundu ndenda we uguthie tu direct we ona wathi wahinya direct nige kuingira riu ndenda tuhinye twi hamwe ni amu ici ni ngiri makiria ma 7 ndiragwitira na ndirenda gukwira uria ugucihotana hihinya *779# no hinya uguo *779# no ahinya kau ga kuhura na hash na ga kuhura good riu tondu ni njwiri ingi ni ria kuria mbere nyina wa Ngure kana nyina wa Mwangi kana kana ithe wa Ng'ania ri ni ria kuria mbere indwona ya kurehera handu station ciothe ya wa Royal Media Services yambiririo na Citizen riu ni ndirenda ucagure nona number 2 yandikitwo atia yandikitwo Inoro Radio tandika haha thi hekira-ini wandike 2 wandika 2 hinya kau kandikitwo send niweka uguo ndeka uguo ya ndwara riri andu andikitwo atia cheza *779# win up to 1 million ikajira na bemo cheza box ona ndukambe guikuruka muno hinya o haha kianda haha hekira-ini giki ri toka wandike riri andika 1 no andika 1 kajira hinya send yakwira atia pick a box up to 100,000 Kenya shillings good twi hamwe wega biu wona box 1 we nduramiona 2 box 2 box 3 box 3 na box 4 na namba inya box 4 riu ha ngwiraga atiriri hihiana thini hihiana nja breathe in breathe out ucoke uge atiriri piki ponki ucagure no kariku tuge gwika atia uraigua ta kena kindu kena kindu niri kuraigua namba yaku ina munyaka hari 1 2 3 4 niri kuina munyaka hari icio wahinya igiri ni nguthi na inya ni ndoya inya good igakwira enter M-Pesa pin to open the box 4 kana box 1 kana iria wacagura and win riu ndugikire pin yaku horeire no ekira pin yaku wamenya ni atia ndirenda twike ndirenda riri ndirenda tukunengererie mbeca iria ciothe twina cio akaunti-ini ri tukupatie yote hena undu ungi twambe tuingire thiini wa matuka utuigirire hau
tuke tuthiete niguo tugiuke tukiuge atiriri muke muno uria Ngai hakuna kitu ingine nĩ kwanduka turanduka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi. Biacara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*383#. Atendore waingera thieto thinjwo kana we siragia ni munyakori ni kwemenyerera. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*383#. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere tũkĩragia tene no horo wanakinya hau o kiumia rũcinĩ matene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga andĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o mothe na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo. Nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best. Wewe gũkagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũka. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩrehire rĩrĩ ĩrageria gũkũgia nĩkĩ kĩratũma ĩgĩkũgie ĩyo. Ndiũ ĩrenda gũkĩgia nĩkĩ ndĩngĩtũgia kaĩ tatũĩ na twendaga nĩgetha iyo very Marua maya toya otware ũrĩa mandĩkĩirwo na magacinĩrĩrwo mũria tĩndĩ wa gũthira wakinya ta mere ũguo moigire ũguo tiguo kũrĩ niĩ nditũraga nĩ ũrĩa kwerirwo torĩa Ngai oigĩte ũcio nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya magĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meci
makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Nĩngũkararia ciugo cianario cia gũthinĩkania cia ndingĩhota cia mekuga atĩa cia ndikagacĩra ndĩhotore hinya ũrĩa umaga kĩgongona gĩake namo maguta ma mũrugano manjaragĩrĩrie. Ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte ti hinya wa gĩcoka gĩakwa, ũyũ nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Gũthiĩ hotithĩtio nĩwe na no ngahotana gwĩke ũrĩa itangĩtuo nĩ mũndũ tiga Ngai ũngĩtua. Ndakaga kunyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩngarĩkia wega. Ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte ti hinya wa gĩcoka gĩakwa, ũyũ nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Gũteania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndakĩrirwo ingĩhona ndiganĩrwo nĩcio mĩario yaririo ĩgĩtũma ndurwe ũkĩng'una nakĩ. Ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte ti hinya wa gĩcoka gĩakwa, ũyũ nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Ndĩgũkũna ndirauma o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmi ma mĩaka ngarĩkia ndĩ mũkenu ndamenya ndĩndiatonyereire rĩrĩa thũ cianjakĩrĩire ũraro nĩ wandũĩrĩire. Ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte ti hinya wa gĩcoka gĩakwa, ũyũ nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte ti hinya wa gĩcoka gĩakwa, ũyũ nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Atĩ kĩone ũrĩa Ngai ekĩte atĩa? Tucokie chorus, turudi kwa chorus, kidogo tu. Nimekata, kwa hivyo nirudi nifanye ile kitu inaitwa pull up. Haya, pull up. Unataka sasa tuanze pale kidogo Haya. Ndĩgũkũna ndirauma o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmi ma mĩaka ngarĩkia ndĩ mũkenu ndamenya ndĩndiatonyereire rĩrĩa thũ cianjakĩrĩire ũraro
makwa nginya akoretwa arĩ mwega hau hangĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku kĩo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gocithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwa arĩ mwega hau hangĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku weterera Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũkona thĩna weterera Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũkona thĩna wanamenya nginya hau wakinya tinya wagĩcoka kana wa meciria maku atĩ nĩwe ũkinyĩtie hau ona hau hangĩ ũratanya nowe gũgũkinyia nowe gũgũtwara nowe ũgũtũtereva na nowe ũgũtũkinyia nginya kũrĩa twĩriragĩria na Ngai atuĩke wega na atuĩke wega na atũre arĩ o kwanja gĩbungo kĩu ndaigua wega atia gũkũ ndirauma nĩ ngũtũra na ona ndatũra rĩ ngauma njikarĩte makũmi ma mĩaka ngauma gũkũ nĩ gũkũra njikarĩte makũmi ma mĩaka na ngauma ndĩ mũkenu nĩwanyita and we thank God rĩu rĩ citigĩtie o ndagĩka nini nĩgetha tũkorwo tũkĩnengerana mbeca ici cia kuma kũrĩa gwa star 779 hash na mbeca ici nĩwe tũrenda kũnengereria mũthikĩrĩria we ũrathikĩrĩria especially we ũrathikĩrĩria rita rĩaku rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo we nĩ tũrenda tũkũnengereria mbeca ici ciaku ciothe kũrĩa gwa star 779 hash na nĩwamenya yes twambĩrĩrie na Eunice Njeri wa Macharia mũirĩtu uma kũrĩa mwena wa Njoro nĩguo akĩhinga biacara twamũnengera ciake ngũ ithano na merĩ makũruta twambata twathi kwĩ Bernard Wanjũke kũrĩa Njatha-inĩ kũrĩa mũrĩmo wa Simaman arauga erendia bucari ũretwo Usafi nake twamũkanda ngũ ithathatũ na matano makũruta nĩguo rĩu ona ndũngĩenda kũ imagine nĩkĩ gĩkĩ ũndũ-inĩ gĩkĩ tũrahata nginya ibungo gũtirĩ kĩndũ tũrakigia kila kitu kũrĩ mũhotani witũ wa bonus ya mũico ya gatatũ tũkĩnĩkĩria tabarĩra ya kwandũka Saturday no ya 8 na kamũtaratara no gaka na nĩ kahũthũ ndĩrenda gũcokerere rĩrita rĩa mũthia nĩ ũndũ waku we nĩ hĩndĩ wakia radio yaku nĩ hĩndĩ wacoka na mũciĩ nĩ hĩndĩ wa igua ũhoro ũyũ rita rĩa mbere tũroya thimũ citũ ĩrĩ ya gatururu ĩrĩ ya smartphone tũgathi harĩa hatũhũragĩra thimũ thimũ nyingĩ tũmĩtaga phone na ingĩ tũciĩtaga keypad ũkoya star 779 na hash na gĩkũyũ nĩ kuga star mũgwanja kenda na hash ukahura wanahura rĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere angĩkorwo we ũrathikĩrĩria nĩ rita rĩaku rĩa mbere ĩgũkwamba ĩkwĩre cheza star 779 hash win up to 1 million ĩkũnengerere session ciothe rungu rwa kambuni ya Royal Media Services Inoro kũrĩa ũraigua habari ici rĩ habari njema ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra radio namba 2 nĩ Inoro radio koguo gũcokia na namba 2 wacokia na namba 2 rĩ ũnengererio macokio marauga atĩrĩrĩ rĩu mareyandĩka thimũ-inĩ yaku cheza star 779 hash win up to 1 million option number 1 ina cheza box kwena maũndũ maingĩ me hau thĩ wachana na hiyo number 2 na 3 na 4 kwanza lenga hiyo tu focus hana number 1 hako cheza box acokia kana reply send wanu nigetha tumenye cheza box hii iko na nini pick a box and win up to 100,000 Kenya shillings. Box number 1 number 2 box number 2 number 3 box number 3 number 4 box number 4 tukwiraga atiriri na njira huthu box igiriri itiri kindu ciena kio no igiriri ciena kindu ciena kanyamu maita maingĩ ire ciena kanyamu itiriganagia ni citigithukanagia uguo ni kaundu we hari ugwathiririo na mbari kani yaku ya gibande ya mwisho kani yaku ya mama kana ya baba ĩrĩa we yaku ya mũnyakari cagũra namba ĩyo for example ni wakarirwo njoe namba 4 ndawacokia na namba 4 niĩ by the way nĩ ndwa mĩtaratara na mawatho rĩ me cannot eat anything me am from Royal Media I cannot eat anything ngagĩcokia ngerwo atĩrĩrĩ nigetha hingũre box namba 4 rĩ njikire pin yakwa ya Mpesa
niguo riu ndagikira ri nigetha mahingurire manjire kana ka box gakwa kena kindu kana gĩikarĩte atia kana nĩngũgeria rĩngĩ kana nĩmekũnjĩra congratulations nĩ wathũkũma ici iria ciuma thĩinĩ wa box yaku no rĩu mũthikĩrĩria rĩ wanakinya hau atĩ nĩ ũretio pini rĩ rĩrĩa wĩkĩrire pini yaku rĩ mwena ũyũ wa bonathi tondũ ithuĩ twĩ wĩra-inĩ wa bonathi rĩ by the hau no ũhingũre box yaku ũkore na ga 50 no ũhingũre box ũkore na gathate kĩndũ kana ũkore igana kwa igana nĩ 100,000 Kenya urauga atĩa rĩu ta ona ndĩrenda ũrore tondũ nĩ njũĩ no ũhote kũrorera mwena ũcio ta thiĩ he in games yo thaa ici tũraria nawe thaa ici thaa 1 na ndagĩka 40 Peter wa Mwea Mundia kwa mata zake 1272 Peter wa Mwea ikaikũrũka ndona yangi nĩ 700 800 ikũrũka kisa ushona ithaa mwana ratefa na Kenya thukuma ciho thaa 11 na ndagĩka 45 Janet wa Ngũi wa Kanyĩrĩ ahĩtũka na 1272 John Otieno nigetha ũmenye na konekia mũndũ thaa 11 na 25 na Kenya rĩire ngiri yake na 748 Rĩthie wone Peter wa Mwea na Miriam Mobi Musa thaa 10:40 akamata ithatũ na 700 ma 47 ndona andũ mewĩra andũ marathũkũma na ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩhĩtia na njoya ciothe huwezi kosa mara mbili bwana ndũngĩhĩtia na maita mothe no nginya harĩ kinya handũ mũthenya waku nĩ ũgũkinya wĩkore nawe nĩ wakorwo ũkĩgũtha mũnyaka waku na ngũririkanie makĩria mũno nĩ ũndũ andũ arĩa maraigua ndeto no rita rĩa ũrĩa mbere mũhotani witũ wa mbere wa ũmũthĩ Eunice Macharia rĩ auma kũgeria rita rĩa mbere Bernard Wanjũkĩ arĩ kũrĩa gĩthima nyama kũrĩa mwena wa Njatha-inĩ rĩ nake rĩuma rita rĩake rĩa mbere emena ciao mũndũ tayari hakuerĩ unangoja nini nĩ star 779 hash turumirire tumitaratara mutaratara ucio muhuthu tuthondeke weekend yaku tuthondeke mweri witu wa kanana nigetha riri by the tuko twambia mweri wa ru wakugira wa ligi na rĩngĩ by the ni shabiki utakoragwo ukihota nginya kwĩgwatĩra ona jazi ya timu mathe onawe ũgĩcangamũkĩra timu yaku wĩna ũgũrĩ wĩna nĩ ũkoretwo wĩhumbĩte ũkehumba jazi njega ya timu yaku tũkĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia English Premier League kũrĩa La Liga kũrĩa French League 1 kũrĩa Bundesliga bũrũri-inĩ wa Germany nĩgetha mwago wa gũthaka na macheza na bonathi tũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũkũngũĩra nĩ star 779 hash na tutitwa roboya bari ya Maria umuthiri ni muko asa thikiriria na ni kwihoya ndirehoya bari ya Maria umuthi ni ngumekira selection herwe bodies kavite asa tugathahia asa ndathahia rwimbo ruti ati ni rwa kiria ni rwa bari ya Maria no rwimbo ru ruraino na mutaipenda niguo wacha tukusamehe leo mmeniruhusu haya basi shiroka back to back nigetha riri tuhe muthikiriria kanyaga kwa star 779 hash riu ni rwa kada itagwo Jose Muigai ya kuria kundu gugwitwo Jafine rwitagwo Ngai Muhotani ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo Misiri akĩmahotanĩra maume moko-inĩ ma Firaũni nĩguo amatware bũrũri-inĩ ũrĩa merĩire. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Ahotanĩire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi agĩtuma mĩrũthi tũnua ndiamũrĩire. Meshaki na Abedinego maikio thĩinĩ wa mwaki wa mahotanĩire gũtirĩ ona ũmwe wahĩire. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ
kũgitĩra mĩtũrĩre yaria mamwĩtĩkĩtie gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtorio nĩguo kanyona mĩena ngĩkona iremithia cia thĩ ĩno amakuaga kĩndaya gathiĩ igũrũ wacio Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Nĩwe warĩ na Daudi akĩũraga njamba ya ita Goliath na kĩgũtha na kahiga o kamwe nĩwe ningĩ ũkũneana maũndũ marĩa maremete amaneane moko-inĩ makuue mũhotani Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Mĩrimũ nĩahonagia nĩahotaga mothe arĩa nao marĩa kũhotana gũtirĩ ũndũ ũngĩmagiria mahotane tondũ igũrũ rĩao nĩ rĩathanĩte mabuku mao nĩ mandĩkĩtwo atĩ nĩo ahotani Ngai mũhotani nĩwe ũtũmaga gũtuĩke ũguo Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Nĩ wega kaingĩ tũririkane twĩ mũhuro wa riũa maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩkoraga andũ tũririkane nĩ harĩ Ngai tũngĩgiritia ithuĩ maũndũ macio mage hinya atũhotanĩre Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Ngai nĩ mũhotani Ngai nĩwe ũhotaga ndahotaga iraũmũthĩ ũcio nginya tene Izo nĩ taranda cia kũrĩa kwanyu Nyandarua County kũrĩa mũjaci ũyũ nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njabine kũrĩa gwa kũhora wa muya na gwa kanda ĩtagwo Sam Kush kũu nĩ kuo kwao etagwo Jose Muigai mũthuri mwega mũno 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 is a good guy Wewe wadirikania rĩrĩ wa mũtoro wa Njabine na Nyandarua nĩ mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ kũrĩa kĩrĩa kũrĩa ACK St Paul kũrĩa New Karate Parish yes na tũgĩtungatĩrwo nĩ Bishop Mambo na Bishop ahunjirie wega mũno tukĩigua twamwenda mũno na njĩra na nginya kwaura ngĩmenya nĩ igongona nĩ irathimo nĩ tũgĩcemania na macambĩki amũkĩra cia ngeithi cia matharau wa kũrĩa Inoro Bucĩrĩ mwena wa Gatũra kaunti ya Murang'a we mũrĩu aumĩte Murang'a gũkona kũu ũkatarĩ gũthiĩ tũgũthiĩ kũrĩa Inoro rũndũ rĩngĩ ndwara kũrĩa Inoro Bucĩrĩ rĩu kũrĩa nĩ twĩthie Gatũra Murang'a twarĩ na Billy Boy kĩrĩganda ya gũkareni Billy Boy man nyĩmbo cia kĩrĩa ĩnaga nyĩmbo cia country music twarĩ na pastor ũngĩ haha rĩu nĩwenderea gũkwĩra nĩ aranjĩra mũgũre ngĩithĩrie cohi no ũkĩmwĩra nĩ twacemanirie kanitha-inĩ wa ACK Karate nĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe wa Gĩthabai kwa mũga asalimike sana na agethania mwena wa Gĩthabai na angĩ aingĩ tũtekĩrĩ na Kĩgoci na Kĩgoci wa Imeri agĩtũtuga no tugi warĩ wa nginya magegania utugi nĩ warĩ ho na magegania nĩ marĩ ho ciarĩ mwanya magegania ndarora nĩ ndahũrire Njũgũna na Ngondo wathuri
Muri onayo juno mumenye mwina ngari bara utugi wari kwa wa magegania wa mwanya na wa magegania tugicoka tukirathimwo ni mbura tukiura gukiagira muno sana ndaigua tene guikarite we gutaurite kugwiciria matamo handu ha tukugwa ri ni irathimo no ke turauga atirire nginya hwaini uyu itigite ndeka cigana ni nyanya yatigia ndeka inyanya hari hastar 779 hashire rumirira mutaratara ucio please agikwa wiri rĩa mbere cagũra radio ya Inoro na cheza box no cagũra gathandũkũ kamwe nĩ tuna twĩrĩ twĩ kĩndũ kamwe twĩrĩ tũtirĩ kĩndũ cagũra karĩa namba yaku ũrathĩrĩrwo rĩu rĩ tũgĩcokereria rĩ nĩndũkorwo we ũingĩrĩte thĩinĩ wa draw nĩguo tũnengererie rwĩmbo rwitũ rwa mbarĩ ya Maria rũrũ nĩ ta rwa mbarĩ ya Maria no rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria nĩ rwa bũrũri witũ wa Kenya rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Philip Kimani aka Aba Ndero uruthikiririe Jigwe kana muhurire na mukompost ni wa bari ya Maria Kahimo mi wathe na iguru na indo ciothe iria irĩ kuo nĩnda kwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩnda kwĩnyihĩria Kahimo mi wathe na iguru na indo ciothe iria irĩ kuo nĩnda kwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩnda kwĩnyihĩria rotura mangio rotura ũgocagwo rotura waku ururi utwike wakwenda gonewe turekere meya ona waganu tuhotirie utwikando akwenda kehoto tuingeherie wega notugi waku ururi utwike wakwenda gonewe turekere ya ona waganu hotithie gutwikando akwenda kihoto rotura magio rotura uoshago rotura magio rotura uoshago Otuheage ura ya utoguna Otuheage magetha Twehererie mitino na mirimo Ingi tutwege thima Ya thayo na ikeno Ungetu iguano Otuheage ura ya utoguna Otuheage magetha Twehererie mitino na mirimo Ingi tutwege thima Ya thayo na ikeno Rotura magio Rotura uoshago Rotura magio Rotura uoshago Kongega tweka noniga tukirira Shoka na jeremwe Ugatururira Ashihuluja igena jera mwaja Ningyo gashirigibya Jena ya kushoka Kongega tweka Uniga tukirira Shoka na jeremwe Ugatururira Ashihuluja igena jera mwaja Ningyo gashirigibya Jera ya kushoka Rotura magio Rotura uoshago Rotura
agio orotura ugosago rotura agio orotura ugosago rotura agio orotura ugosago. Oh yes, rwimbo nĩ rwa Philip Kimani kana Aba na Philip Kimani na Philip Kimani rĩ rwimbo rũu mũgũre rĩ nĩ rwa bũrũri nĩ rwa kũhoera bũrũri witũ wa Kenya na mũndũ ũgwĩtwo Philip Kimani ainĩire bũrũri wa Kenya na nĩ arauga atĩrĩrĩ hello kwarũ atĩa gũtirĩ na ũru. Yes, niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi na twĩna mũgũre wa Karuiro haha ĩ. Tũraria na James Nyamu wa Kamami. James Nyamu wa Kamami nĩ ũgũtonyete kũrĩa gwa cheza gwa star 779 hash. Nĩ ngũtonyete. Nĩ ũgũtonyete kuo? Wĩ mwena ũrĩkũ kaĩ wĩigĩrĩire? Ancha ndĩ mwena wa Narumoro. Mwena wa Narumoro ha? Narumoro handũ hetagwo Mũrero. Mũrero. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Aca Laikipia no Nyeri county. Narumoro no Nyeri county no tũkĩrĩ mũhaka-inĩ. Mũhaka-inĩ. Mwĩ Kieni East kana West? East. Kieni East. Kieni East. Rĩu Nyamu witũ ndũkĩrĩ o kuona thayũ? Ndĩ kuona thayũ. Nĩ ithuĩ twagũcerera hwaĩ-inĩ ũyũ anga nĩ ũtukũ? Tondũ gĩkorwo nĩ ũgũtonyete kũrĩa gwa star 779 hash rĩ. Atĩ na riuma rita rĩaku rĩa mbere? Nĩ rĩa mbere rĩ ndatonya rĩngĩ. Ndũrĩ wageria rĩngĩ? Acha. Na riuma ndiũĩ kana no ũhote kũrora thimũ yaku tũkĩaria ũguo tũraria ĩ. Kana nĩ ĩrĩa ya Barton? Kana nĩ ya ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gũcũthĩrĩria kana he kĩndũ gĩa tonya o tũkĩaragia. Nĩ ndikĩhota kũrora. Tondũ nĩ gakũhihinya hihinya. No rĩu rĩ nĩ ũgũkĩrora baadaye. No nĩ twagũikĩria we ngiri kenda ũguo na manana. Icio iti njega mũnene. Nĩ njega na cina gabebite nginya gakũruta igũrũ. Rĩu nuona rĩu we maũndũ maku magakĩagĩragĩrĩra wega tondũ ũngĩringithania na arĩa twakĩtuga hwaĩ-inĩ ũyũ kana tabarĩra-inĩ yakwa ndũkarĩ. We nĩ wainũka na kanyamũ kega tondũ twakũhatĩra ikombe ritũ rĩothe twatigĩrĩra gũtikĩrĩ kĩndũ. Na sahe Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene uma horu we. Ngai nĩ mũnene tondũ nyuma handũ haceke. Uma handũ horu biũ. Ndũgakĩmake Ngai nduona nake nĩoĩ andũ ake. Nĩguo nĩ ma. Wĩkaga atĩa mwena ũcio? No kũhaca no ciĩbarũa. No ciĩbarũa. Mũthenya ũmwe handũ ndĩonera. Nĩguo. Rĩu Ngai agĩũka na njĩra ĩmwe rĩu nĩ ũgwĩtindĩka thikũ cigana ona wĩke o kaũndũ. Ngai nĩ mũnene na mũrathime mũno. Amina na ũthiĩ na mbere na gũkũrathima na ũkĩgerie biũ. Nĩguo. Asante sana. Tondũ ũkĩrĩ nginya na nyingĩ ingĩ makĩria cia kwĩhotanĩrwo kugua star 779 hash. Nĩ wega Ngai arogocwo hingo ciothe. Ngai nĩ atũrĩ agocetwo no kĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega no tũgeithanirie mwena ũcio wa Narumoro wa gwĩta kũretwo Kieni East. Mũrero. Tũgeithanirie mũno mwena wa Kieni nĩ tũmwendete mũno. Nĩguo. Na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra redio ya Inoro. Ona ndakena mũno. Na nĩ twakena nĩ gũkũnyitũkia. Rĩrĩa mbere ndakena mũno na akora igũrĩrwo rĩu na ndaigua na ndakanyakanya. Wona gwĩtĩkia na gũtacũkia ikinya rĩu no rĩa kũhe kĩndũ. Nĩguo nĩ ma. Nĩ ngatho ũtukũ mwega. Nĩ wega no inyuĩ rathimoi mũno. Amina. Amen. Ũgĩkũnjwo no akĩigua nĩ ciathiĩ Mũrero. Kĩangenia mũno rĩ ũkĩigua rĩtwa rĩu rĩa gũkanyakanya. Nĩ rĩa gũcokio handũ. Nĩ rĩa tũririkania yani nĩ ũndũ ũcio wambĩrĩirio gũkũ rĩ ona tũkĩgeria kũrĩra rĩtwa rĩu. Aca Igua nake akanyaka. Akanyaka nyonarua. Amenye onake agerie kana nĩ agũtũgana mũnyaka wake. Rĩu rĩ karibu sana. Ndakahona na ona ithuĩ twakena twĩrĩgaine we o kahinda tũtiĩrĩgaine tũtiĩrĩganĩte tũikara mũno mũthĩ yuma birthday ya Gordon
au bakimwendera ona ndangĩkĩona kire nginya gũkũ tugakamwĩra birthday nyingĩ mũno happy birthday harĩ we na getha kanyamũ tũngĩrũma no menyire tũngĩrũma by the way menyire nĩ hahĩngĩcĩka menyire o rĩrĩa Njomo amenyire ũhoro wa birthday ĩyo ndamenya Gordon Kufuru ni twahĩngĩcĩka wamenya Gordon kũrĩa gũtwarwo nĩ Njomo wenda kwaria na Gordon rĩ mũhũrĩre rũciũ mathaa ma hwaĩ-inĩ o Jumatatu agakorwo mũteja no akĩenjoy is a good guy Gordon etagwo ithe wa Ryan ithe wa Ryan korwo na birthday njega na Ngai akĩmũhe thikũ nyingĩ cia gũtũra Gordon nĩ ndereba wa social media ya session ya Inoro koguo maũndũ mothe wonaga mũthikĩrĩria mbica cihũrĩtwo nyamũ ciandĩkĩtwo video ciĩkĩrĩtwo nĩ wĩra mũtheru wa Gordon na timu yake na happy birthday to him na akorwo akĩenjoy nginya minimo in the years to come nĩ taumĩra ndero ngũgeithia nĩ kanda ĩtagwo Jose Muigai ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Njabine ndageithĩka mũno ya Jerusalem ya mũgĩkũnjo sana rĩu rĩ ithuĩ reke tumĩre gĩthego Ojai nĩ mwĩrĩgĩte kwananĩria Ojai turarĩ nake ndia kwĩrĩte ndarĩ gĩcagi tiga weekend ĩno ĩrĩa ĩngĩ Ojai twacemanirie arĩ o kũrĩa ground rĩ akochonjo kabisa mũthuri ũyũ wĩtwo Thomio nake nĩ gũbatara tũtionanire no nĩ njũĩ nake nĩ abatara gũthitũrwo nĩ aroneka ta handũ ararĩa mũko asalimike sana asalimike na tumwĩre atĩrĩrĩ atiga gwĩthiũrũrũkia na kana gakaseti karĩa twathiũrũrũkagia na mbairũ ekĩre auto rĩu atige maũndũ makĩrĩa rĩu twĩ digital ekĩre auto coach Fabish kũrĩa Nyahururu rĩ ageithĩka mũno na he jeshi ajĩrĩde mũgeithie mũno ya handũ hetagwo Meat Palace kwa mũthuri ũgwĩtwo Maceria ajĩrĩde mũgeithie mũno matongoretio nĩ Neri na jeshi yake na jaba itagwo Mishram no handũ hetagwo Ribs karibuni hoyo wega yana kajiride mugeithie muno tumesalimika sana rĩu na ihinda rĩega tukonana nawe mũthikĩrĩria o Jumaine kiroko gĩa tene very early in the morning nĩ ũndũ wa Ngai kwenda njĩtagwo General Shohi wa Ithe njĩtagwo mũgũre wa Karirũ the Super Lady nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ weekend njega na hwaĩ-inĩ mũhoreru atucemanie kiumia gĩũkĩte wa kerĩ gũkũ kwa Inoro na station-inĩ ya TV ya Inoro mathako-inĩ kabisa bye and have a good night bye agĩkũhoya nĩguo mũrũgamĩrie riũa nĩgetha mbetoranĩrie bare mũrũrire akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire atharĩkanire na thũ mũthenya mũgima nakũakire gũtuka atacitoretie kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire nyendete kũrwo nĩ inya nowe ũkĩmwarĩria akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire akua thũĩrwo nĩ riũa rĩrũ
rugendo-inĩ arorete komama njĩra gĩtumana wamũkorire komete berũarani kĩmũriũkĩria mwĩhoko akũrĩa thiaga nakuoya ndũkareke thũĩro nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire Ibwerio arĩthũaga tũgakĩguoyo ĩkaina maendereithwe tũtakinyanĩirie cioneki na maũndũ ithuĩ tũtanyaga tũgakĩũrwo nĩ muoroto cioneki kahuna na kuoya ndũkareke thũĩro nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto gũtanagĩtuka tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatwĩrĩra na kuoya ndũkareke thũĩro nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire akuoya ndũkareke thũĩro nĩ riũa tũmĩtaga Joseph Biden na rũbũrũ rwake rwega mũno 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 rũbũrũ rwĩtagwo ndũkareke gũtumane rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ baba ndũkareke gũtumane ĩndĩ tuonekanĩre mabataro-inĩ maitũ mothe na matanya-inĩ maitũ mothe tũhingĩrie iroto citũ ciothe ũrotekere ituĩke cia gũkinyanĩra na igĩrĩ ĩna ndagĩka kenda mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ ũguo tũgĩnota na njĩtagwo Mũgĩkũnjo na nĩ ndoka nĩgetha ngũthomere imenyithia cia bata oro ũndũ ũmwe nĩ imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani geithĩka mũno na ngũririkanie *779# *779# ĩna mbeca ciaku na kĩrĩa ũbatara gwĩka no kũhinya *779# aikona rita rĩaku rĩa mbere ngwĩre nĩ ũkũrio nĩ ceceni ĩrĩkũ ũrenda gũthaka nayo ukiuga nĩ ceceni ya Inooro ũrio nĩ mũthako ũrĩkũ ũrenda gũthaka uga nĩ Cheza Box uga nĩ Cheza Box ũrareherwo tũthandũkũ gatagatĩ ka namba 1 na namba 4 wareherwo hatirĩ ũndũ ta nganja ũcagũre gathandũkũ karĩa ũrecirĩria kena mbeca na gwetha tũthandũkũ tũu tũna twĩrĩ twĩna mbia koguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra noguo ĩrĩ igũrũ ũkũrĩhĩrwo ciringi 99 tu nawe ũkenerere mwago wa gũkorwo wĩna kĩndũ mũhuko-inĩ waku uguo nĩguo kũhana ciũthi no cigũkuĩre meciria koguo thake na wĩigĩrĩrĩki na ũgĩthaka ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 na ngwĩre atĩ Cheza nĩ hĩtũkie na telefoni rungu rwa BCLB license number BK 0000856 na ũrenda ciringi milioni ĩmwe no ũteng'eranie nayo kĩrĩa ũreka no kũhinya *779# *779# ndũkaingĩre gwa Cheza Box wĩ ũgũthiĩ namba 4 uge ũrenda Cheza Jackpot wahihinya Cheza Jackpot nĩ kũigĩrĩrwo kaigĩrĩra gatagatĩ ga ciringi 99 nginya ciringi 3000 weka ũguo rĩ ũrathiĩ wongereire ndao yaku ũngĩkinya handũ wone nĩ wehotanĩra maita merĩ kana matatũ wĩgue ndigũkinyũkia ikinya rĩu rĩa kana ũkwamba kũmeria mbeca icio wĩhotanĩire no kũ withdraw kana ũga cash out ũkehotanĩra ũgakĩhotanĩra mbeca ũngĩtwarithia nginya mũthia hota kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 rikana nĩ *779# kĩgũthomera imenyithia cia bata athuri a kĩama Kiambaa Sub-County mena semina ya anake arĩa maruire mwaka-inĩ wa 2024-2025 kũrĩa cukuru-inĩ wa Upper Hill Junior Academy nĩ thutha wa cukuru wa Karori High School nĩ mũthenya wa Juma ya tariki 15 mweri wa kanana mwaka ũyũ na nĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ oho nĩ makambĩrĩria mĩbango ya irua rĩa twana twa tũhĩ mwaka ũyũ wa 2026 mweri-inĩ wa 11 wamenya ndeto ĩno nĩ ũrorio ndũgakire nayo menyithia ucio ũngĩ. Full Gospel Churches of Kenya
Central Rift Region ruguru Bishop Dr. Samuel Gitu bena gikeno makemwetera Central Rift Region Conference chukuru-ini wa Kabara Net Boys ni kuma muthenya wa Jumatano tariki 12 mweri wa 4 mwaka uyu ugenyige Jumamothi ya tariki 15 mweri wa 4 mwaka uyu ni mugatugatirwo ni General Overseer wa Full Gospel Churches of Kenya niwe Bishop Dr. David Masharia na tugateri yage amurene Ngai na gutire marihi ne nyotho muri anyiti ogani moroto ni kuma Timotheo wa mbere 4:16 atiriri wimenyagirire na umenyagirire urutani waku. Apostle Grace Muiruri uyu ni wa Vision and Faith Church kora mwena wa Kitengera ni aramwitera ugania wa becha kana fundraiser ni rusho tariki 9 mweri wa 8 mwaka uyu kanitha-ini ucio wa Vision and Faith Church Kitengera uri ukoragwo barabara-ini ya Namaga Road Mabatini ni aragikuria ugokonyitanira nao makiugania becha cia gwaka kanitha uyu na ni rusho Jumapili tariki 9 mweri wa 8 mwaka uyu ugenda gukinyanira nao no mahurire thimu 0707 145 647. Bishop Moses Wangobe General Overseer wa Great Commission Churches na gwataniro ya makanitha macio ni aramwitira kiugano kinene gia gukungwira miaka 30 kiugano giki gakorwo kanitha-ini ucio wa Great Commission Githurai 45 thutha wa Shell petrol station ani kwambiriria muthenya wa gatatu tariki 12 mweri wa 4 mwaka uyu nginya Jumamothi tariki 15 mweri wa 4 mwaka uyu kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10:30 cia hwaini nigo gakorwo no tugatiri ngurani kuma mabũrũri matiganĩte thimu ni kuma mathayo 11 muhari wa 28 nginya 20 nginya 30 ukainyuothe anogu ani ngumuhurukia na inyuothe muri anyiti ogeni. Chairman wa Pendo Lake Self Help Group ni aramumenyithia ati ni gugakorwo na mucemanio Jumamothi tariki 15 mweri wa 4 mwaka uyu kuma thaa 3 cia rucini mugunda-ini wa Nagum Girigiri ni mukurio mugoka inyuothe mutegucererwo tondu kwina maundu mabata mukamenyithio na ni rori waigua kimenyithia giki kana wanyita ndumiriri ino ndugakarihe nayo menyithia ucio ungi. Overseer Joseph Kamau Mande na wa New Covenant Disciples Church ni aramwitira kiungano kinene kiria gigakorwo cukuru-ini wa Kiamaina Progressive maili 6 Nakuru ni kwambiriria Alhamisi tariki 13 mweri wa 4 mwaka uyu inyagia Kiumia tariki 13 mweri wa 4 mwaka uyu ndumiriri ni ukainyuothe tugomane na Ngai witu waigua kimenyithia giki ni rorio ndugakire nakio menyithia ucio ungi. Thibitari wa Old Jabet Hospital Nyahururu ni uramumenyithia o hamwe na kumwitira urigitani utari marihi wa wiki imwe wa athuri na atumia ni kwambiriria muthenya wa 5 tariki 14 mweri wa 4 mwaka uyu nginyagia wa 5 tariki 21 mweri wa 4 mwaka uyu ni mugathurimo mirimo kana mwiko screening ya atumia ta fibroids kuhingana kwa nyungu ya mwana ruo rwa kahinda ka mweri niyo endometriosis growth nyungu-ini ya mwana ruo rwa ugithuguma nicio infections na thuri ni magathurimo thina wa muthiori niyo prostate problems BPH gukora kuhingana kwa njira ya mathugumo ni urinary blockage kana weak flow higo kana kidney na bladder stones erectile dysfunction woibo wa nda kana hernia ani gwakorwo na guthinjwo na njira ya kiriu thiini wa nda kana laparoscopy na undu wohoro makiria hura thimu 0729 514240 na nyotho muri onyiti ogeni mwaranirie na madagitari. Bishop Joel Joroge kana Baba Sara wa kanitha wa Pefa Kyogumo branch manyitanira komiti yake ni maretanira kiugano kia uhoro wa Ngai kiria gigakorwo kanitha-ini wa ucio wa Pefa Kyogumo muthenya wa 5 tariki 14 mweri wa 4 mwaka uyu yingi Kiumia tariki 13 mweri wa 4 mwaka uyu na githomo gikambiriria thaa 4 cia rucini nginya thaa 9:30 cia mĩaraho o muthenya na gutire marihi o mothe mwerekana ni kuma Joel igire muhari wa 45 ati ni mugacokerio maundu manyu maria makuirwo ni shaitani ugata cia muritwo ni mwathani ni cigakorwo kuo ukana Biblia notebook na karamu nyothe muri anyiti ogeni nigetha tuigue kiugo kia Ngai aigua kimenyithia gikeni rorio menyithia ucio ungi. Ucio niguo muthia wa imenyithia shabata riu niguo kwihana gitio witikire guthomera imenyithia ciari marikitie kuhurukio ni mwathani
kuri nyothe mu tigitwo ni endo wanyu gibitwo horerie ngoro cianyu ni mukumenyithie ku kia George Muiforo Njoroge. George Muiforo Njoroge ni ahurukitio ni mwathani na ahurukire kuri tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Uyu ni muri ategeire Muiforo wako gina Pauline Wanjiru, muthuri wa Catherine wa Thiha Njoroge, ithe wa Caroline Wanjiru, Brian Njuguna na Lee Kagai, niguka wa Mara Kaufman, Haile Njuguna, Rike Kagai na Tristan Kagai. Acio nĩ na ategeire Jacinta Wairi Mudungu na Irene wa Ngeri Kimaro. Kwacemania All Saints Cathedral na nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mahoya Consolata Shrine mũthenya wa kerĩ tariki 11 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 3:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa gatatũ tariki 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 5 cia rũcinĩ Karigoni Primary School, Bildad Kagia Road, Keno Township, Murang'a County. Ayubu ĩmwe mũhari wa 21 mwathani nĩwe ũheanaga na nĩwe ũcokeraga. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo Engineer George Muiforo Njoroge, mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ku gĩa Cecilia Wambui Kĩarie kana CK wa Jeni kana wa Jeni. Cecilia Wambui Kĩarie CK kana wa Jeni ni ahurukitwo ni mwathani ani mwana wa tegere Ivan Mwangi na Damaris Wanjikũ, mutumia wa mutegere Francis Kĩarie Icai, nyina wa Jane Wanjikũ, Lucy Wanjiru, George Kinyanjui, John Mwangi, Rachel Nyambura, Mary Muthoni na Nancy Wanjira. Macienero na mutegere Muthoni, Wanjiru, Nyutu, mutegere Ngigi na Njoki, Joshua Igena Tucukuru, nija ciara wa Mary Wanjiru Kinyanjui, andikora chamoniko gwake muciĩ na arong'araria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mwĩrokotwo Montezuma Funeral Home Kabati mũthenya wa kerĩ tariki 11 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ thutha maheana mathiko irũmĩrĩre na arong'araria Kandara, Murang'a County. Cecilia Wambui Kĩarie CK kana wa Jeni, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithie ku kia Daniel Njoroge Mwaũra kana wa Mwaũra. Daniel Njoroge Mwaũra wa Mwaũra ni ahurukitwo ni mwathani ani mwana wa tegere Mwaũra Njoroge na Ruth wa Mwaũra, muthuri wa Teresia Nyambura Njoroge, ithe wa John Mwaũra, Joseph Muruga wa Kenya Railways, Simon Gige, Moses Dongo, Father David Kinyanjui wa Nyahururu Diocese, Ruth Wahu, mutegere Samuel wa Weru, Salome wa Jiko, Philip Jane, Anthony wa Gige na Charles Kimani. Macienero na mutegere wa Boy wa Ngari wa Jiko wa Show na wa Irimu niguka wa ciana nyingĩ na tucukuru kwacemania Homeland Lounge Thika Road na gwaka muciĩ mũru wa Kiskimu thinacara cia hwaĩ-inĩ mũrokotwo North Kinangop Hospital mochari kwa Ng'othi mũthenya wa Jumatatu tariki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ gũthamithia na mathiko irũmĩrĩre gwaka muciĩ mũru wa Kiskimu Engineer plot number 23 Nyandarua County thaa 5 cia rũcinĩ. Waigua kĩmenyithia gĩkĩ nĩ ũrori ũmenyithie John Mwaũra o harĩa angĩkorwo arĩ. Daniel Njoroge Mwaũra wa Mwaũra nĩ witwa kwa kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ku gĩa Teresia Wairimu Kagombe. Teresia Wairimu Kagombe ni ahurukitwo ni mwathani ani mwana wa tegere Gine Karanja na Eunice wa Ngari Karanja, ni mutumia Geoffrey Kagombe Kĩarie, ni nyina wa Sylvia wa Ngari wa KDF, Simon Kĩari, Kelvin Karanja na mutegere Grace Wanjikũ. Macienero na Joseph Uguru, Felistas Mobi, Maria Wanjikũ, Esther wa Mere, James Idongo na atigaire Regina Jerry na Michael Gathagu. Ni mwana wa ithe na Ruthia Mobi, Miro Wanjikũ, John Goro, Patrick Gathagu, Jacinta Wanjiru, George Gisheha, atigire Joseph Guru, Peter Mwaũra na Teresia Jajo. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa kerĩ tariki 11 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Mathage. Teresia Wairimu Kagombe nĩgia kũhe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilson Kahunyo Kĩng'ori. Wilson Kahunyo Kĩng'ori ni ahurukitwo ni mwathani na ahurukire kuri tariki 3 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa mutegere Titus Kĩng'ori Gathuma na Susan wa Ngari Kĩng'ori Aboimani Nyandarua County, muthuri wa Grace Muthoni Wagana wa Kenya Revenue Authority Thika, na ithe wa Lincoln Kĩng'ori Wadonire Nixon Wagana na Young Mwangi, mũrũ wa nyina na Mwendonire Agnes Benson na Monica Gladys na Julia, ararĩ muthoni wa Ruka Wagana na Margaret Wagana. Family na arata nĩ maracemania muciĩ gwake Mary Hill Estate Jujo muthenya kuma thaa 10 na ĩmwe cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Ĩrokotwo St Benedict Funeral Home Nyahururu muthenya wa gatatũ tariki 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Waheana mathiko marũmĩrĩre kwao mũgũnda-inĩ Boimani, Nyandarua County kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Wilson Kahunyo Kĩng'ori gĩwitwo kwa kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Kĩirũ Gathara. Francis Kĩirũ Gathara nĩ ahurukitwo ni mwathani na ahurukire thutha wa ndwari ya ihinda inini. Ararĩ mwana wa atigiri John Gathara na Felista Wangui, muthuri wa Anastasia Nyambura na ithe wa Felista Wangui, mutigiri John Gathara, Teresia Wambui, Agnes Watere, Joyce Wanjiru, Richard Kafugi na Magdalene Wanjikũ.
aciarirwo na Agnes Watere Muriithi, Mutigaire Magdalene Wanjiko, Mutigaire Joseph Karaja, Grace Nyabura Muiga, Nancy Wangari Kamau, Mutigaire David Kamau, Zakari Mwangi, Charles Gago na Anastasia Kairo. Anatana andũ a nyũmba nĩ maracemania gwaka mũciĩ wa Jerere Village nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Funeral Home mũthenya wa Jumatatu tariki 10 si Jumatatu nĩ Jumatano, mũthenya wa Jumatano mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Funeral Home mũthenya wa Jumatano tariki 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ na igĩrĩ cia rũcinĩ thutha mũhoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ wa Jerere Village rwathia Kangema Sub County Murang'a County. Tugaritwo rĩa Ngai rĩrogocwo Francis Kairu Gathara mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kũgĩa Charles Mutheci Njoroge. Charles Mutheci Njoroge nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wa kuma Kĩamũnyi na Ikuru. Nĩ mũriũ atigĩrĩ James Njoroge Mithia na Tabitha Wanjikũ. Mũthuri wa Silva Wanjirũ Njoroge, wa Lawrence Mutheci, Joseph Mwangi, Mutigĩrĩ Tom Chege na Mutigĩrĩ Noreen Wanjikũ. Iciara wa Catherine Muthoni na Esther Nyambura. Macianĩrwo na Wangui Nyambura, atigĩrĩ Samuel Chege, Stephen Karaja, David Macharia na Kafura Kana wa Toro. Nĩ guka wa Trevor Mutheci, Glenn Gitau Mutheci Junior, Jesse Githĩnji na Joy Wanjirũ. Kwacemania gwaka mũciĩ Kĩamũnyi akarutwo mash na kuru Jumatatu tariki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ na igĩrĩ cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kĩamũnyi thenya cia rũcinĩ ahurũkio gwaka Kĩamũnyi Farm. Charles Mutheci Njoroge Ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kĩa mwarimũ Joseph Ndung'u Gitau. Mwarimũ Joseph Ndung'u Gitau nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na kwa Matiri Sublocation Nyandarua County. Nĩ mũthuri wa Lydia Wanjikũ wa USA. Nĩ mũriũ atigĩrĩ James Gitau Rĩmomo na Veronica Wanjikũ. Nĩ mũthoni wa atigĩrĩ Wilson Thuku na Alice Ng'endo a Mitahato Village na ithe wa Purity na Nathan na USA. James na Emmy na Naivasha, Martin na Mary a Kikope Girigiri, Alice na Adam wa Kamukoji Nairobi, Steve na Elizabeth a Naivasha. Macianĩrwo na Rĩmomo wa Maitha, Mũtigaire Karaja wa Boi Jaga na Mburu. Nĩ mama na nĩ guka wa aingĩ bamĩrĩ na arata nĩ maracemanio mũthenya kwa mũciĩ Matindiri na Kikope kũhoya na kũharĩria mathiko. Ũrũkotwo Mash Funeral Home Nakuru wa kerĩ tariki 11 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Matindiri Nyandarua. Mwarimũ Joseph Ndung'u Gitau Ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kĩa Reverend Samuel Mashogo Kariuki. Reverend Samuel Mashogo Kariuki nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na mũriũ atigĩrĩ Gershon Kanyajua na Grace Jerry Kanyajua. Mũrũ wa nyina na Mũtigaire Elastus Mũirũri na Beatrice Wanjirũ Maina. Mũthuri wa Monica Muthoni Mashogo na ithe wa Lydia Jerry Maina na John Maina, Judy Kageni Mashogo, Joy Wanjirũ Zenzi, David Kanyajua na Elizabeth Wachuka, John Mwenda Mashogo na Marianne Mwenda. Nĩguo kwa Kelvin, Ashley, Marie, Dennis, Charles, Alexander, Karen, Ashton, Millicent, Elsie, Patrick na Ace. Nĩguo kwa na Memorial Service PCAGM Mogoga. Nĩ kiumia tariki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ thakenda cia mĩaraho nĩ rũciũ. Bamĩrĩ na arata nĩ maracemanio mũthenya wa kamũciĩ Tilisi Main Gate Nairobi Nakuru Road thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Ũrũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home mpaka thiwe mũthenya wa kerĩ tariki 11 mweri wa kanana mwaka ũyũ themwe ya rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo PCA Church of the Torch Thogoto thenya cia rũcinĩ thutha mathiko marũmĩrĩre PCA Kikuyu Cemetery. Reverend Samuel Mashogo Kariuki Ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kĩa mwendwo nĩ irĩ Lydia Wangui Mũhoro. Lydia Wangui Mũhoro nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mwarĩ wa Mũhoro Boboti na Mũtigaire Wanjirũ Mũhoro a Mũkore Village Bogiti Sublocation Gatanga Murang'a County. Nĩ nyina wa Jemima Wanja Wawerũ wa South Kinangop. Mũthoniwe nĩ Njoki Kĩng'aru na nĩ nyaciarawe wa Samuel Wawerũ. Cũcũwe nĩ Naomi Waithĩra wa Ngerechi. Maciarĩrwo na Njoki Kibe wa Nairobi. Maciaria Mũhoro, Mũkũna Mũhoro, Jerry Kĩhonge wa Kĩmandi, Waithĩra Ngaraco wa Kĩganjo, Wangeci Mũngai wa Kĩambu, Wacuka Gĩtaũ wa Gĩacuki, Mũigai Mũhoro, Wairia Mũhoro na Wambui Mwangi wa Nairobi. Atatawe nĩ Wanene Ngina, Waithĩra, Jerry na Ngĩngĩ. Amamwe nĩ Kamanga, Mwarimũ Nono, Mathu, Pastor Paul Mũkũna, Mũgacia a Kĩmandi Ngerechi na Ngĩngĩ. Atatawe wa Njoki Kĩhiũ, Wanjirũ Macharia, Maina Mũkũna, Wanjirũ Kĩhonge wa Kĩng'ong'o Prison, John Njoki wa Meru University,
Shadrack Joroge wa JG Kiera-ini na KK Sisa ino wa Rebecca wa Goi Nyabura na Muthoni ni kazi ni wa Mukona Nono Kamau Lady ya Wanene wa Geda Girls Mukona Kamaga wa Narok wa Iria Kamaga wa Nakuru wa Iria Jogona wa Zedi Travelers wa Ida Kamakanya wa Thika na Gege Joshua Daniel Ngaru Valencia Joki na Christine wa Goi Ibana hatani manachamania kwa mushio mukore na kimadi gwa kihoge mushio muthenya ndu wa kuhoya na kuhariria mathiko Rukoto Montazu makafati muthenya wa keri tariki 11 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 3 cia rucini oheana mathiko irumirire kwa mushie Mukore Village Bogiti Gataga mama kwega kuraga Lydia wa Goi Muhoro nimukumenyithio gikuo kia mware wa ithe witu Margaret Joki Kariuki Margaret Joki Kariuki ni ahurukitio ni mwathani na wakomakia Irathe sublocation Muriga-ini Kangema Murang'a County uri mwana wa Tigiri Joseph Mugethi na Julius Wagashi mutumia wa Mutigiri John Kariuki Gacaja na nyina wa Mutigiri Joseph Masharia Paul Buthia na Wajiko Catherine Nyabura Kimani na Kansara Baru Julius Karaja na Nyabura Gladys Muthoni na Ndungu Patrick Mwangi Mutigiri Ruben Maina na Muthoni na Mutigiri Robert Ithuo na Mukami Mashaniro na Joyce Nyabura Kanoti Stanley Mwangi Mugethi Mutigiri Ediod Maina Mugethi Mutigiri Simon Chega Mugethi Mire Washui Mugethi Mutigiri Drainson Makara Mugethi na Mutigiri Gideon Mogo Mugethi Tata Shosho na Maitori ya Kere Waigi Andoni maracemania gwaka mucii kia Irathe kuheana kuhariria mathiko Murukoto Montazu makafati muthenya wa Jumaine tariki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2 cia rucini igongona rigakorwo ICK St Andrews kia Irathe thaa 4 cia rucini uthahurukio gwaka mucii kia Irathe Ngai waheanira Margaret Joki Kariuki na wacoka kumuiyira ritwa ria mwathani rirogocwo nimukumenyithio gikuo gia Dominiki Ngige wa Jehia Dominiki Ngige wa Jehia ni ahurukitio ni mwathani ahurukire kuri Jumaine tariki 4 mweri wa kanana mwaka uyu muri utigire Samuel wa Jehia wa Gakio na Naomi wa Jehia muthuri wa Grace Jabi Ngige na nithe wa Jehia Matheri Kariuki Nyere Gakure Wajiko Mwenda na Wajiro Macino na mutigire Jerry Gicuhi wa Ngare wa Mungaru Rachel wa Boi Eunice Muthoni mutigire Geoffrey Kariuki na Mary Joki kwa chamanio gwake Kajure Ndarama ya Farm Thogonoi na Murukoto Mwashi na kuru Jumaine tariki 11 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 2 cia rucini oheana mathiko irumirira gwake Ndarama ya Farm Kajure Thogonoi na kuru Dominiki Ngige wa Jehia ya kweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Leonard Jogona Kemanigeshia Leonard Jogona Kemanigeshia ni ahurukitio ni mwathani ni muri wa Tigiri Kemanigeshia na Joyce Kafura muthuri wa Monica Jogona na nithe wa Mutigiri Joyce Kafura Gidraf Kemani na Joyce Kafura nipata Noah Poleti Nyabura Kemani asino na Mutigiri Francis Geshia Joseph Gigo Geshia Mutigiri Winston Mwagi Mutigiri Dr. Moses Gathura Josephat Rodhi Dr. Nganga Geshia lecturer wa MKU na Benson Kyojuri son-in-law wa Tigiri Mr. and Mrs. Mangaya Nakuru ni brother-in-law wa Violet Gigo Sarah Gathura Ruth Rodhi Miriam Munganga na Agnes Kyojuri na ni cousin ya Geshia's family mama na guka waige ndo mwachamania kwa kamushia Maroroi Nairobi Homeland in Thika Road Room 2B kumathi na chaya Hawaii na kwa mushio wa Jegi Village Kahuro Murang'a o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko Rukoto Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Mochari bypass muthenya wa keri tariki 11 mweri wa kanana mwaka wa 1 cia rucini igongona ria mathiko rigakorwo kiharoini kia wa Jegi Primary School kuma thaa 4 cia 8 cia rucini mathiko marumirira kwa mucio wa Jegi Village wa Ward Kahuro Sub County Murang'a County Leonard Jogona Kemanigeshia ya kweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga nikumukumenyithiko kia Benedict Gonyo Kamero Benedict Gonyo Kamero ni ahurukitio ni mwathani kirikionekane muthenya wa kiumia tariki 2 mweri wa kanana mwaka uyu mwana wa David Kamero na Dorcas Wagoi Deputy Principal Donyushege Senior School yenyina wa Gabriela Waboi asieno na Wycliffe Goge na Grace Joki ni tata na kazi ni waige Ronyo banana tane marachamania muciege Tutu Village kigio gatagwa muthenya kwambiria thaa 10 cia hwaini ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko Murukoto Montazu makabati muthenya wa gatatu tariki 12 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 2 cia rucini autha mahoya mathiko maramirira kwa muciege Tutu kigio gataga Murang'a County Benedict Gonyo Kamero na wito kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Julius Gikonyo wa Ithaka Julius Gikonyo wa Ithaka ni ahurukitio ni mwathani oni mwana wa Tigiri Philip Keng'aro na Jane wa Ngare acio na Royce wa Njiro wa Subukia Nerias wa Boikiforo Tigiri Raban wa Fore Miro wa Gashi wa Fore wa Joro Kansara Magoshi wa Ithaka na Virginia wa Itherero Masharia wa Githabo
muthuri wa mutegeire wa Geci Mugo anitho wa Jane wa Ngari Karau Miri wa Jiko na mutegeire Anne Gathoni rali na tuguka na tucukuru tuingi muruko twokange mamochari Jumaine tariki 11 mweri wa kana na mwaka uyu uthoma heana mathiko irumirira gwa kamucie kia hiti Kanyenya-ini Kangema Murang'a County wathani Onegere Julius Gikonyo kihuruko gitathiraga uthari wa hingo ciothe umutheragie ni gutuike guo nimukumenyithio gikuo kia Fantas Maina Keng'achara. Fantas Maina Keng'achara ni ahurukitwo ni mwathani na kwa negecera Nyeri County ni mwana wa mutegeri David Wanjohi Guju na mwendonere Zipora Karugari Wanjohi muthuri wa Gladys Wanjiru Maina lithe wa Michael David Wanjohi Maina Anthony Muturi Maina George Migwe Maina na James Wahoma Maina alali isiciarawe wa mutegeri Esther Wacuka Wanjohi Margaret Wambui Wanjohi Pauline Dewa Muturi na Deborah Wanjiru Migwe Macianirwo na Purity Wangui wa Mbugu George Migwe Wanjohi James Mathenga Wanjohi Grace Wanjiru Gitau Jackson Gashusha Wanjohi Peter Waduro Wanjohi na Wilson Wacioko Wanjohi Eguka wa Jael Wanjiru Revis Maina Miles Jalani Saiden Maina Mnara Livia Wanjiru mutegeri Giana Wanjiru na Ariela Joanna Wairimo Esani ndo wa Moses Muturi na mutegeri Joyce Muthoni Muturi brother ndo wa Beatrice Wageci Luso Wahito Jane Wambui Benda Ndiro Go Eunice wa Maitha Ani Duta Veronica Wachera Florence Wairimo na Joseph Kihoro mahoya na mipango ya mathiko ni rathie na mbere gwa kamucie igicera o muthenya kwambia thaa 10 cia hwaini mwiroko Nyeri Funeral Home Outspan muthenya wa keri tariki 12 mweri wa kana na mwaka uyu na 2 cia rucini gogona ya mitha rigakorwo gicera local church mwiri ukarutwo Nyeri Funeral Home Outspan muthenya wa keri ni tariki 11 mweri wa kana na mwaka uyu na 2 cia rucini gogona ya mitha rigakorwo gicera local church Kagaita Parish kwambia thaa 4 cia rucini thutha mathiko maramirira gwa kamucie igicera ya Fantas Maina Keng'achara ni witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio iko kia Joseph Kenuthia Gige Joseph Kenuthia Gige ni ahurukitwo ni mwathani ani mwana wa tegeri Francis Gige Roitimi na Lilian Wangoko Gige aitora ria Thara Tiganga Kiambu wachenwo na Ruse Jau Felistas Dungu Bernard Joroge Susan Mimi Raymond Ng'ang'a Karo Kiarie Jennifer Kori na Salome Ng'ang'a muru wa Idana Jane Shira Mary Jerry Teresia Kongo Fidelis Kengori Edith Mobi Elizabeth Wamuhu na Anne Wajiko na Evans Kenuthia muru wa Iya Obunaye Star Joroge Mark David Dungu Stella Ng'ang'a George Kiarie Michael Kori Sarah Kenuthia atigire Steven Jao Eric Ng'ang'a na Mimi Geshopo ni muthuri wa Roslyn Gathi Kenuthia anitho wa Steven Deuri Purity Wanjiru Ian Gige na Faith Jerry ici ciareo wa Robert Thobe aniguko wa Gabriel Mwai na Adrian Kenuthia ni mama wa Ige na kazi no Ige andu ni maracemania kwa mucie Ting'ang'a Dibio muthenya thikumi cia hwaini kuhoyana kuhariria mathiko muroko to St. Louis athende gwa Kiambu Road muthenya wa gatatu tariki 12 mweri wa kana na mwaka uyu thaa 2 cia rucini gogona ya mathiko rigakorwo kanitha-ini wa PCA Ting'ang'a thaa 4 cia rucini mathiko marumirire kwa mucie kwa Roitimi Ting'ang'a Kiambu Joseph Kenuthia Gige ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio kia Joseph Gakuga wa Weru kana wa Mashushu Joseph Gakuga wa Weru wa Mashushu ni ahurukitwo ni mwathani ahurukire kuri tariki 1 mweri wa kana na mwaka uyu ari muri ategeire wa Weru mwenda Njeru na Miri wa Mbui muthuri wa mutegeire Beatrice Muhake anitho wa Samuel wa Weru na Catherine wa Weru wa UK Lea wa Mbui ora warutaga wira na CBK Peter Maina Jane Jerry wa USA na mutegeire Miri wa Njiro muru wa nyina na ategeire Steven Derito Esther wa Hukehuha na Gabriel Karudu niguka wa Njera wa Weru Arnold Gakuga na Ria Gakuga Vania wa Weru na tucukuru tuingi thoni wa ategeire Maina wa Ihubu na Jane wa Njeri na nikuracemania gwa kamucie Kagongo Ting'ang'a muthenya thaa 10 cia hwaini gogorana ya mithe ya mathiko rigakorwo Holy Rosary Catholic Church Ting'ang'a kuri muthenya wa gatatu tariki 12 mweri wa kana na mwaka wa 5 cia rucini mathiko maramirira gwa kamucie Kagongo Ting'ang'a Kiambu Joseph Gakuga wa Weru wa Masusu witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Fantas Nicholas Ng'ang'a Kenuthia Fantas Nicholas Ng'ang'a Kenuthia na hurukitwo ni mwathani oni muri wa William Kenuthia Goge Bill na Eunice Wajiko Kenuthia muthuri wa Florence Nyambura Ng'ang'a anitho wa William Kenuthia Nathan Maina na Amani Wanjiru ni muru wa nyina na Daniel Goge wa Australia na Phyllis Nyokabi wa USA ni brother in law wa Judith Goge Jane wa Goigakiri Susan Mwihaki Maina Samuel Mwirore Maina Samuel Gakiri Maina na age
ni mama we wa William Kennedy wa USA, Baraka wa Australia, Tesi wa USA, Zawadi wa Australia na angĩ. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwa mũciĩ Karuri Kabara hakuhĩ na Starwood Hotel mũthenya mũruka utoka CSD mochari Jumatano tariki 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ ĩgũkorwo mathiko rũmĩrĩre kwa mũciĩ Kabara Karuri kuma thaa 5 cia rũcinĩ acokia hurukio mũgũnda-inĩ wa ithe kũu Kabara Karuri hakuhĩ na Starwood Hotel. Mama kwega kuraga Fantas Nicholas Ng'ang'a Kinuthia. Nimukumenyithĩko kia Patrick Mũrũgami Mwangi. Patrick Mũrũgami Mwangi ni aurũkĩtio mwathani ani mwana wa mũtigĩri Joseph Mwangi boka bina hana Wanjiru Mwangi muthuri wa Rose Wanjiru thutha wa Joseph Mwangi na Francis Mwaura iciaro wa Faith na Bilha aciarwo na Faith, Paul, John, Jennifer, Steven, Marion, Emily, Ephraim, Angeline, Augustine na Monica. Ni mama guka na murata wa aingĩ nĩkwacemanirio gwa Kagetere Village Kahuro na Bruce Springs Hotel Nairobi thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mũrũko wa Montezuma Kabati mũthenya wa Jumaa 14 mweri wa kanana mwaka wa 1 ya rũcinĩ thutha ya mathiko ya St Peters Getere Catholic thaa 4 cia rũcinĩ kuthahurũkio gwa Kagetere Village Kahuro Murang'a County. Nĩ Geteri Village Kahuro Murang'a County. Mũthenya wa Kerinya mũgwanja ndwĩte barere njega kĩoka itaitono gĩa kwarĩ ndĩkinyĩtie gĩtũri gĩakĩo ũrutani wa wĩtĩkio rĩ indo iria ndĩũmenyereire mama kwega kuraga Patrick Mũrũgami Mwangi. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata rodo mwe na imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani kũrĩ arĩa othe mathiagĩte Ngai witũ amanengerie kĩhurũko gĩtathiraga maro mama kwega kuraga kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endwa wanyu Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ na kũmenyerera kĩro-inĩ cianyu ciothe. Wetagwo Samuel Wachira rwĩmbo rwake rwĩtagwo werũ wa thĩ ĩno tũhũmũre na rũtũmĩrĩrie na ciugo ciaguo. Muyano wake akimwiga thĩna werũ kũndũ kwĩ nyamũ kaingaithagia ndĩkanĩtie rũriĩ rwa thĩno nĩgetha ciroka ũtha wona ndoimĩra nĩgetha ciroka ũtha wona ndoimĩra werũ wa thĩno mũnyũmbi kũndũ kwĩ nyamũ ndĩtigagĩra mũnyũmbi ndikanarũmwo we ũndeithagia na ningĩ ũnũmbũyagia ndĩthĩ koimera weru wa thĩno mũnyũmbi hinya koimera weru wa thĩno mũnyũmbi. Irikanaga Isiraeli werũ-inĩ Ida kwa gĩtega nyamũ cia thĩ Ngai akĩhe Musa thondeke nyoka ya gĩcango nĩguo mamĩona mahone matigathire nĩguo mamĩona mahone matigathire. Werũ wa thĩno mũnyũmbi kũndũ kwĩ nyamũ ndĩtigagĩra mũnyũmbi ndikanarũmwo we ũndeithagia na ningĩ ũnũmbũyagia ndĩthĩ nginya ngoimĩra werũ wa thĩno mũnyũmbi hinya ngoimĩra werũ wa thĩno mũnyũmbi. Nĩũndũ wa tha ciaku baba itarĩ gĩthimi ũkĩrorokio na mũndũ agĩthĩnio nĩ nyoka ũkĩruta mũrũgwo guo mũtharaba-inĩ igũrũ nĩũndũ wa mehia maitũ twĩtherie tũtwarie nĩũndũ wa mehia maitũ twĩtherie tũtwarie. Werũ wa thĩno mũnyũmbi kũndũ kwĩ nyamũ ndĩtigagĩra mũnyũmbi ndikanarũmwo we ũndeithagia na ningĩ ũnũmbũyagia ndĩthĩ nginya ngoimĩra werũ wa thĩno mũnyũmbi hinya ngoimĩra werũ wa thĩno mũnyũmbi.
cia ngoro baba nĩegũtuma tuma ndĩa-inĩ athũke ũtoria baba nĩegũtuma tuma ndĩa-inĩ athũke ũtoria ngakena mũno ndaimĩra werũ wa thĩno tarĩ kĩronda gĩa kũrũmwo nĩ nyamũ ndorete Jesũ ngahona ironda ciothe cia ngoro baba nĩegũtuma tuma ndĩa-inĩ athũke ũtoria baba nĩegũtuma tuma ndĩa-inĩ athũke ũtoria werũ wa thĩno mũnyũmbi kũndũ kwĩ nyamũ Ngai ndĩtigagĩra mũnyũmbi ndikanarũmwo we ũndeithagia na ningĩ ũnũmbũyagia ndĩthĩ nginya ngoimĩra werũ wa thĩno mũnyũmbi nginya ngoimĩra werũ wa thĩno mũnyũmbi tumwitaga Samaro wa Shira rubora karwetagwo wero wa thino mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM cio wotugi notana ariko kuririkania uhoro wigie *779# *779# gaha niho mbeca cironekera niho maundu marokera wega koguo we nawe ndukae ndukeohe ona hanini kwina mbeca ciaku kwina mbeca ciaku iri wego nukorwo ukimathira thaa ici kwina mbeca ciaku iri wego nukorwo ukimathira thaa ici koguo hihinya *779# na ngurire wega ni muongerereku tondu no utenganania na ciringi milioni imwe ni utore ta cheza jackpot koguo wahihinya *779# uguthie option 4 agikorwo ni urenda gutenganania na jackpot na no kuhihinya wahihinya ri option 4 ri ni ugutwarithio hau hangi mitaratara ewe nginya utigirire ni wehotanira ciringi milioni imwe mwena uria ungi naguo ri ukwihotanira gatagate ga ciringi ngiri ciringi 100 nginya ciringi ngiri 100 na no kuhinya *779# ni ukuga urenda guthaka ni ukarwo ritara kuria mbere no nginya urio ni session iri kurenda guthaka nayo ukiuge ni Inoro ona woiga ni Inoro ni ukurio ni muthako uri kurenda guthaka wa option ya 1 niyo ya cheza box we ya cheza box ukureherwo tuthanduku ni ukuheo tuthanduku namba 1 namba 2 namba 3 na namba 4 tuthanduku twiri hari tu tunari twina mbeca wahihinya ri gathanduku gaku ri no kari urenda ri no nginya ukirihire no rarihira ciringi 99 tu imagine o ciringi 99 tu nicio wagireirwo ni kurihira ona warihira ciringi 99 warihira ciringi 99 witikie kana urege urehotana gatagate ga ciringi 100 na ciringi ngiri 100 gatagate ga ciringi 100 na ciringi ngiri 100 koguo ri atiro ndo wa gwiciria kiria urabatara gwika no uguo tu maundu maku moke wega na moke maigananiire toria kwagiriire nino itanoimira hano nginya ndige ndakunyitithia kindu no nginya ndige ndakunyitithia kindu koguo thie na mbere na gwika uguo twarikanira nigetha maundu moke wega ni thaa ithatu netigitie ndagika 15 ni thaa etigitie ndagika 15 na kai uroketagwo Mary Kamau wiboro akaretagwo ndigukua ngoro aikaria gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe ndigũkua ngoro ndikorwo nĩ hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita owe mũndũ wĩrĩri bara na nowe mũhingia wa irĩkanĩro ndigũkua ngoro ndikorwo nĩ hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita owe mũndũ wĩrĩri bara na nowe mũhingia wa irĩkanĩro we Ngai mwene ũhonokio wakwa mũthenya ndindaga ngĩkũrĩrĩra ona ũtukũ niĩ ndĩ o harĩwe ihoya rĩakwa rĩ reke rĩtonye hau ũrĩ Ngai mwene ũhonokio wakwa mũthenya ndindaga ngĩkũrĩrĩra
okete we munene waita kwa mago shothereirie mwihoko wakwa wona no hariwe riria ndagwite ndahoya ujigue Toraga koreragera nyondo akenyorori kia moirue okiuga kenyorori gekinya moisho muthamaki Samueli ageciarwo Kainewe na motorere wakwa otigetio hauro heine rwaku kogwana rere niende hatekaine gagia hinya ne komenya de nawe Digo kwangara dikoro nerinya negwe akete wenene waita nano hingia waikane digo kwangara nerinya negwe akete wenene waita Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Mutoria wa mothe kidongorie baba mutorere-ini wakwa kihoti wa Juda mutoria wa mothe kidongorie baba mutorere-ini wakwa niwe wagiriire mutorere-ini wakwa niwe wagiriire mutorere-ini wakwa. Tutaga muthini kiara-ini kia mahuti ukamwambararia rianire na nene. Tutaga muthini kiara-ini kia mahuti ukamwambararia rianire na nene. Niwe wagiriire mutorere-ini wakwa niwe wagiriire mutorere-ini wakwa. Rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ ũnyũmagĩrĩria igũrũ rĩa mathĩna. Rĩrĩa ndagirĩka rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ ũnyũmagĩrĩria igũrũ rĩa mathĩna. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kĩhumo kĩa wega gĩthima gĩa thayũ njĩtĩkĩria ngwĩte mũrangĩri wakwa. Kĩhumo kĩa wega gĩthima gĩa thayũ njĩtĩkĩria ngwĩte mũrangĩri wakwa. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Haleluya ũcio nĩwe Ngai. Mwathani erire igũrũ
Thank you agitoro githia ithe tagwo Bethi wa ithera rubaro akaritagwo ndukurira aringi mitambo ni no wendete muno mitambo tiingi mitambo ni ya Inoro FM riu ni thaa 3 cio tuku na ikahitukia ndagika imwe tu Inoro Mogene Mutare Aikaria gakeu ginya mokeu Mokedo o ginya gekedo othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe
Martin Benson rwimbo rwakerwega muno rwimbo nyendete muno rwimbo rwitagwo muthuri wa rada rwimbo rwitagwo muthuri wa rada mitambo ino no wendete muno mitambo tiingi mitambo ni ya Inoro FM mucio wotugi notana urogwitwo John Mary kura mwena wa Nyahururu geithika muno John Mary ugeithike muno wanyonera jaberi ya gwitwo muraga wa Kigoshori onake umugeithie sana wale tunamiss sana ndenda tuigwe ruboro haro-ini twana mutigaire Joe Mopero tuigwa ndomereri cia wonjoria ruboro rwetagwo gutikiri undu ni gwathiri uria gwathire undu kaigwa makite na tukirikia kuigwa ruboro rwa Joe Mopero ni gukorwo ngenyitithia mundu ciringi kenege ciringi 5,000 ni gukorwo ngena mundu ciringi 5,000 ni undu wa star 779 hash ni undu wa cheza box ni gukorwo gikunegereria kindu koguo wihike gwika uguo hinya star 779 hash star 779 hash goroge kunegereria beca ciringi 5,000 koguo wihike gwika uguo gikorwo ndwikite uguo star 779 hash korwo ni guthaka cheza box dikana ni option 1 cheza box no dikana yo korwo ndikale kuria mbere no nginya urio ni ceceni iri kurenda guthaka nayo uga ceceni ya Inoro uri ceceni ya Inoro ni kuria ni muthaka uri kurenda guthaka uga cheza box ni na bemwe wiga ni cheza box hau atiri undu wa gwiciria urarehwo tuthanduku twiri hari tu tunari ngwirire twina mbeca kugo meke yaku ya gukorwo githondekera kanyamuri ikirio iguru muno makiria warikia gwika uguo no kurihira ciringi 99 maundu magoka wega koithe tigaga nginyagia hau njoke ngwire atiriri
gwina mweke ungi wa mwanya thiini wa cheza wa star 779 hash wacagura option 4 ni otoramita cheza jackpot na kuraigirira mbeca ciaku nicio urahurithania maita kuma gatagatĩ ga ciringi 99 nginya ciringi 3,000 ona waigirira mbeca irio kuigirira gatagatĩ ga ciringi 99 nginya 3,000 cirithiaga oria urathio thakite ri uigireire ri nugo irathi guciarira wambe wone icio ni ukwamba kweheria icio waria ri weheria icio cash out mbeca icio maundu makorwo memega no ngienda guteng'erania na milioni 1 ri ugithio thakite nginya muthia wa ithako tondu ina mionere ya mbeca itiganite rikana cheza ndigatha kone mundu utakinyitie miaka 18 na ni hitukie nera telefonu gro BCLB license number BK 0000856 no githaka uthake na wigiririki tondu cio thino cigukuire meciria vita wa spora mimi wa gutonya na guko ni ndiuri Embu na baumbere ninarugaga nangu na ninarugaga na ngasi na ninatumagira mbeca nyingi muno nundu nwanginya ugure ngasi aya ninacokire ni wa bau ngisemania na andu ma home biogas ma kuma bau ninaonire ngasi ino tethio mwingi muno tondu ona kawaga kwa ni umunde nditumagira fertilizer uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Somo pero karaoke nĩ gwathire ũrĩa gwathire gũtirĩ ũndũ tũkuga nĩ twambatirio werũ wa matheco ithuothe ciana na iria itarĩ na hĩa tũwerũ-inĩ ta ngondi gũtikĩrĩ ũndũ Kaya tũteithie Kamanya Kiumba Kariraus Gĩthomo nĩ wathomithirio mũriũ mwarĩ thikĩrĩria namo mawĩra magĩtũra cenga tondũ ciamarirwo nĩ ciarirũkire mũhuro ũyũ wa riũa gũtikĩrĩ ũndũ Kaya tũteithie Ng'ang'a Shomba Kĩvunja mũgũnda wa baba mwanyitire mũkĩgarũra taitũ ithaka ciothe rĩu nĩ ta cianyu na ithuĩ tuikaraga mburoti muthenya turimagie kwanyu na ciana ciakwa Ngai atũteithie. David Githinji mwanyitanire mũrĩ gakundi kũhahama mũthini mũkĩmenyaga mũrendia maheni na guoya Jamberu maga kemera kemwe kĩu kĩngĩ gathonga gũtikĩrĩ ũndũ Ngai atũteithie. KK Chairman Wakanja
Mũirĩtu wakwa wohithia ndatarĩkĩtie cukuru na ndakwarĩria ũkiuga nĩ ciĩronde na atĩ ũkũndwara nginya hutie tĩri na ndathakano njoho gũtikĩrĩ ũndũ Ngai nĩekũndeithia Gĩture Oikia Michael Mũkomaga ũtukũ mũkarota ũrĩa mũgũtwenja Ona mũgĩtwenja twenjage iwega kahora Tũtirĩ kĩongo tũtigĩtie mũhuro ũyũ wa riũa No hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩegũteithia No hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩegũteithia No hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩegũteithia hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩegũteithia No hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩegũteithia Na mũheria ngĩa erirwo ndagiragia gũkĩ Ndaiga nĩ noru Aratathi na kiuge thĩnjwo na mwĩte mengeri Ona itũndũro yekĩhoha Cio nĩ mũtigaire Joe Mopero tukathiaga kũgeta rĩtwa rĩu harĩ njamba ĩno narĩ mũrata wakwa mũno Joe Mopero ngoro wĩtagwo gũtikĩrĩ ũndũ nĩ twekorire harĩa twagĩkorire ũguo nĩguo kũhana mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM ndĩkĩtie gwĩka draw ya kwarĩka nyambe njethane na mũhotani wakwa wa ciringi 5,000 ririkana ndĩ na mbeca ingĩ koguo ndũgatigithĩria gũthiĩ na mbere na kũhinya *779# option 1 nĩ ya cheza box nĩgetha nani ngorwo ngĩkũnengereria o wagatu good ciringi 5,000 ti mbeca nini tuimana kanyamu mũhuko cigũkorete o hau no kũhinya *779# wakiuga urenda guthaka cheza box ugacoka ugakirira ciringi 49 maundu makorwo memega mbeca ugaciona hau nani ngakunegereria ka bonus eno no bonus ndirakune kijoere thimu tafadhali Rorega kujoera thimu niki kujoera thimu niki kugeria ringi nyaraka ngukunyita good kigwethe good kujoera thimu rita rĩrĩ
Hello, Musharu. We mwega. Ndi mwega. Nditagwo Mugikujo niĩ. Hello. Nditagwo Mugikujo ĩ. Na ndĩrakora thimũ kuma kwa Inoro FM. Nĩ ũndũ wa mũthako tũreta cheza kana cheza box. Nĩũkũingĩrĩte kuo nĩ ndĩrona ũguo. Kora tuĩka nĩwe mũthaki ũrĩa ũthakĩte mũno wandĩkĩtwo ha top player in this show. Na rĩu rĩ tondũ ndakĩona nĩ ũkũingĩrĩte kuo rĩ ciringi 5,000 already ciĩ thimũ-inĩ yaku. No ũhote kũrora thimũ yaku nĩ smartphone? No hote kũrora. No takĩrore ũnjĩre kana nĩ ma nĩ nyingĩ rĩu. Waciona? Waciona ĩ? Aca. Nĩ nyingĩ rĩu already. Ithuĩ twĩtagwo Steven Muchero. Steven Muchero Nĩ thimũ mbeca ciaku nĩ nyingĩ rĩu ciringi 5,000. Nĩ ũgũgĩcirora na ũkorwo cikĩrĩ rĩera-inĩ. Kũrora balance yaku nĩ ũgũkora 5,000. Ĩni na ũkĩgĩa na mahinda mega. Taguo. Thank you. Thank you. Steven Muchero nĩ ndamũnyitithia ciringi 5,000. Ona no ngũnyitithie ciaku oro rĩu. Itano igana no nginya ndige ndanyitithia mũndũ ũngĩ na ciringi 5,000. Koguo thiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Ririkana no kũhinya *779# kũhinya *779# wahinya warĩkia gwĩka ũguo hau nĩ ũkũria ũrenda gũthaka na ceceni ĩrĩkũ okorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũkiuga ũrenda gũthaka na ceceni ya Inoro nĩ mũthako ũrĩkũ kuga nĩ namba ĩmwe nĩ cheza box. Wauga nĩ cheza box ũrareherwo tũthandũkũ namba 1 namba 2 namba 3 na namba 4. Ũrĩa tũthandũkũ tũu namba 1 namba 2 namba 3 na namba 4 rĩ ciagũra gathandũkũ karĩa ũrecirĩria kena mbeca. Mũnyakane atĩ tũthandũkũ twĩrĩ thĩinĩ wa tũu tũno kũreherwo twĩna mbeca. Koguo ũcagũre karĩa ũreĩra kena mbeca ũrĩre ciringi 99 mbeca ũko kathandũkũ kau kena mbeca icio ciraingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku hau hatirĩ ũndũ wa gweterera tigwetereria aca. Ni kĩrĩa ndĩreka no bonus ndĩrakũhe we ũrathiĩ na mbere na kũgeria gũthaka. Koguo wĩhĩke gwĩka ũguo. Ndũgathake okorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18. Ndũgathake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 na makĩria moguo rĩ ũgĩthaka rĩ uthake na uigĩrĩrĩki na cheza nĩ hĩtũkie na ra telefoni rũgũrũ wa BCRB license number BK 0000856 mũndũ gwĩtwo Masha Arab Sarai kana Macharia Arab Sarai. Masha Arab Sarai nĩ arokana rwĩmbo rwake rwĩtagwo Mama Sondorio. Rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wasondorio Wasondorio wajitiare sigomada Nĩanyina na nawe ithe wa ciana ciaku Yakora konyana mabatara make maingĩ Wĩyomagia na ngori ta njogu oi Wĩyomagia na ngori ta njogu na mũguongo Kaĩ wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Kaĩ wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ Ciaku nĩ ciaku ciakwa nĩ citũ mathĩna maku mothe watuĩrane nĩ cũrũba kaĩ ũthũkũma gatonyoni woi kaĩ ũthũkũma gatonyoni tũkĩũmbũkaga kaĩ wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ kaĩ wathĩnirie rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririe rĩrĩa twaigire ndũgũ
gambe ne bill and expenses aya rohega imeresiria di megetia wedo gitero daro mwerio mwengi karanyuma nange kwera nende rafutiro wera wiki akere agata tori wiki akere agata tokega menyere kaiwa venire ore atomenyanire kaiwa ire ore atoiredo kaiwa venire ore atomenyanire kaiwa ire ore atoiredo waitagia na goshihe iromo shikara ya koremo kwa watai aya Natorena vedimo ekigagate Gabanyogora meka no goje kaga Wendo wako hana vieta woi Wendo wako hana vieta niliko eda Kaiwa veniri ore atomenyanire Kaiwa iri ore atoleire dogo Kaiwa veniri ore atomenyanire Kaiwa iri ore atoleire dogo Gabor in love. Kama kongera inchu anansia wedom. HIF jointi eno mariere. Nego daga tikana ati bureko ane oge. Agateka wago duke oi. Agateka wago duke roke na eode. Kaiwa iriore atomenyanire. Kaiwa veniriore atoleyedo. Kaiwa veniriore atomenyanire. Kaiwa iriore atoleyedo. HIF Neo Hati Breaking Insurance Fund. Kama kongere insurance ya wedo HIF jointi edo marere Nebora teka na tibure ko aneoke Ateka wago duke oi Ateka wago duke oke na geode Kaiwa veniri ore atomenyanire Kaiwa iri ore atoleire dogo Kaiwa veniri ore atomenyanire Kaiwa iri ore atoleire dogo Salimika DJ Karos. Tumetaga Masha Arab Sarai na ruburu rwake rwega muno boretago Mama Sandorio mitaboni no edeta muno mitabotie ge mitaboni ya Inoro FM mushi wotu kinotana itika muno DJ Karos ne jaba ya kolia maragwa kolia kwa Maina Jimmy. Asante sana DJ Karos ne gwikara mitaboni Michael mwishegi kuma mwana wa Kitengere. Asante sana kajira mitaboni muno mudo wetagwo riri arajira mugikujo heshabiki watena wa Inoro na arwalire dwali na arakwire irakwira miaka miingi etagwo Wakeshi wa Mikaro ne ahurukite nega ni ahurukitio ne Ngai muhujia Mwangi wa Mashembe na kajire mitambo-ini tukera Wakeshi Ngai witwa kweki uruko ketathiraga mama kwega kuraga na kuri family yake ni pole muno ni undu wa gutigwo ne Wakeshi aro mama kwega kuraga ni wega muno muhujia Mwangi wa Mashembe ni undu wa kuhe ndumiriri iyo kanyire kuma kora mwana wa Muthurwa Market. Asante sana ni dona ndumiriri yaku
okajira ngogeithirie mundu gwitwo bite mundu gwitwo mishnimo mundu gwitwo nyamo kana munyama ciothe ni akora mwana wa muthuro market mundu gwitwo brown ni ageithike muno ona mundu gwitwo Njoroge wa Kimathi aka Justus Osea salimika sana brother uguo niguo kuhana Michael Jogu kuma mwana wa Kibiri Kirinyaga asante sana ona ni dona we mitambo ini muno lero good evening ni bro wa Kiambogo Munada kajadi muhere pore leo matigitwo ni endu wao mahindine mea maritu makieha na maithori ni wega muno bro wa Munada mundu gwitwo Kariuki wa Muchoviku muno wa Gathambi Kirinyaga ona ukajira mitambo ine no kajira ni pore kure ciothe matigitwo ni endu wao ithu tukoiga Ngai witu amahe kihuruko gitathiraga maro mama kwega kuraga uguo niguo kuhana noguo niguo kuri mundu gwitwo Evans Wanyike nake haha eharirie wega muno rwimbo rwake rwitagwo tutikugura guoya uguo niguo rwimbo rwake rwimbo rwitagwo tutikugura guoya mugo wa Bidan ukaji kuma kuria mwena wa Kenyona ukajira we mitambo-ini sana na nigakwera kipeti noro twe mitambo-ini hamwe nawe ni thaa ithatu na ina dakika 29 thaa ithatu ina dakika 29 na gutwika riu ni handa wega na nuru ina thaa ithatu ina nuthu wega twe hamwe muno Makija viginya githunguri tia nasho oginya thika na Gatonyaga Kiambu county yothe Moigaga urutagwo mwiruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Njera nyinge Wadiego ya mefute tine nginya super highway Ishagine Ginya mataoni Nojera shiodhere une shiatura aturo mono Edie dururu Kengotore shiringi Ona hato heto Hogoya totikogora Edie dururu Kengotore shiringi Ona hato heto Hogoya totikogora Midemba yothe Nagoya enayo Ena makonteina mainge mayolete goya Orosero Wamwena litero Agori yothe reune mago makeganda kiaganda Edie dururu Kengotare shiringi Ona hato heto Goya totikogora Edie dururu Kengotare shiringi Ona hato heto Goya totikogora Loko yake ya kwenye goya ne aringa ihigai Loko shiothe tuma ya modhithi Marigiti soko mjinga matiko gora goya Edie dururu kengotore shiringi Ona hato heto goya tatiko gora Edie dururu kengotore shiringi Ona hato heto goya tatiko gora Ashokandekere Oririkanie rogano rwa muturi Oguturai Muka wake Yohageria neirimu Uri
Irimũ irimũ rĩu ndũigana kũmwenderia guoya. Endie ndururu kĩng'otore ciringi, ona tũhe tũguoya tũtikũgũra. Endie ndururu kĩng'otore ciringi, ona tũhe tũguoya tũtikũgũra. You are not boarding. Skia mwana. Fauro. Ay. Wahes kotaps. Mwarimo Kongo. Mwarimo Bake. Evans Wanyoike Maragwa Mercury System International hau muno kururira hau Maragwa Mercury System International naigwa DJ Karos Thank you, Modogo Toderito Chairman, all the way kumakora mwana wa Kitengela, salimika sana brother, and all the best in your endeavors. Gari witu kuonekana na magari ine makumo. The Modogo to Esther Karaja, wa Ruiro go Cairo, akajire mitabo ine sana, kajira mode to the Kerero Mwero wa Kuya, Togo Baka. Kategori Boro Harry Neton, Mkostoro Tago Katululu, Mkostolu Sida, Boraka Tago Katulu, brand new, Gokoroge go Bakera, Yoshoka go Bakera, Boru Wetia Esther, wa kumakoria mwana wago wa Cairo, Ruiro, go Bakera Ruboru, to hamwe muno. Modogo to Etago Kingoria Dimiro, akajira akajirona kemitabo ine sana ona domirio ya wakashi noe kunya dekeire anewega muno twi hamwe muno na Esther ne ugia make request no enjoy kone joy roboro no enjoy wede tero roboro itagwo mubi go wike ne unebe ke gothakira mubi ngetho kana makeja santa mitabo ine no wede tamuno mitabo tiege mitabo ya Inoro FM one mushie wotu inotana kuririkanie tukirikia kuigwa nyimbo ta igiri ugo nigukorwo ngikunengera ciringi kinenge ciringi makiria ma ciringi ngirinya nigukorwo ngikunengereria mbeca icio koguo na hinya star 779 hash hinya star 779 hash oro riu nigetha na ni ngotuge wega ona wigwe mzuri star 779 hash chagora cheza box yorero tuthanduku tuna ucagure gathanduku kari ureciriria kena mbeca urihe ciringi 49 okorwo kena mbeca igukore ona ungiaga mbeca ndukamakania ni gukurengereria bonus kuko ndukaigwe wina wasiwasi orona hanini gukurengereria bonus ndukaigwa maketi orona hanini iyo niyo ndakwirira ugathakio kuru ndukinyitie miaka 18 ogetha kotha kena uigiririki na uririkane tondu ciuthi no ciugo kwena meciria uririkane cheza ni tukienera telefonu ngurwa BCLB license number BK 0000856 Makerumo Kenya wao Roero wa Ewa Sonyiro Rugero wa Nyamuru wa All Pajeta Weru wa Muthaka wa Doldol Naru wa Kenaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Okinya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga one people, one county, one destiny No guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM Tauga chanore ado akatururururururu amenyere akoravie mogere motare Tauga chanore ado akatururururururu amenyere akoravie limone ya rekodo ado akatururu Nini doiga tuetane agent meeting Gotira die wega na nonginya tuevange wega Ando akatururu Nini doiga tuetane agent meeting Gotira die wega na nonginya tuevange wega Ore orenda njuge Nijoye we ore orenda njuge Na vera odi speaker Na dikugo we orenda njuge Orenda njuge, ingiuga jowe orenda njuge.
ndikuo guo we urenda njuge menyerere muno kuri andu matuikire hinga na ni mendete muno gukunga hindi yo maguikitie loud speaker na uria wothe urauga no mararekonda metuaga rata na kwaria mandungi mecukira na mendete gutwiria na no maigenda tanginya mwaka uno hadi 10 years uria urenda njuge nijoe we uria urenda njuge na wera odi speaker na dikuo guo we urenda njuge uria urenda njuge nijoe we uria urenda njuge na wera odi speaker na dikuo guo we urenda njuge ongekaigua mundu anjia gukunga usensi ni tekirite loud speaker ubati umenye ti kwega no menye uria batie gucokia kulacho kinguoni mwako asionaga mana taraika marutaga wera murumo no wa gukurekonda mere uria urenda njuge nijoe we uria urenda njuge na wera odi speaker na ndikuo guo we urenda njuge uria urenda njuge nijoe we uria urenda njuge na wera odi speaker na ndikuo guo we urenda njuge see them the devil block loose again oh no na wera odi speaker na ndikuo guo we urenda njuge see them the devil block loose again you hear na wera odi speaker hello hello Tauga chanore ado akaturururururu amenyere akoradie mogene motare Tauga chanore ado akaturururururu amenyere akoradie mogene motare Thank you. Tago Mukosto Lucid. Bora karoitagwo Kati Ululu. Wahorirwo thimu ni mundu na waigua na hau thutha ke ona ta hari kaundu arenda gukuhunga ri. Ta wihuge tondu no korwo mundu ucio ni guguceta agucetete. Nigetha ungiondo muna nigetha hote gukwanika. Mitaboni na wendete muno mitambo tiingi mitaboni ya Inoro FM. Oni mucio gutugina na kuririkania ndi na mbeca njegwo ni gukorwo ngikunegereria thutha wa ndagika 5 uguo hinya *779# hinya *779# wigire kuria gwacheza hinya *779# ushagure cheza box ukuherehero tuthanduku tunacagura kamwe gatuo ni ugukorwo kihotanira mbeca no ciringi 99 tu rugatha okorwo rukinyitie miaka 18 kana wigiriri tondu ciothi no cikukwire meciria no cheza ni hitukie na telefonu gurwa BCLB license number BK 0000856 ugo ni gukuhana. Good evening Dr. Mugijo, please yana raporo kuri family ya Pauline Jerry wa Kamade, my classmate uria uhurukite kwaoneka tune ndunyo ya muthithi tumiriria family yake Murio Joseph Kamade na wakamano wa Kirere. Poleni sana na wakamano gaithike muno. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Ayameitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni gemishia Inoro FM. Kiangiria nyuena kiangiria ngome Gekangia korona mesia Kaigua kanua karasha mamashada Kaigua kanua karasha mamashada Mwina tu Bruce Geithe kamuno Na wanyo narathomi Jaba ya Korea Laikipia County Okamugeithagia muno Yukariganirwo Kinderio
itakuonete Chiguaga mwere ogiaka na mwaki Chiguaga mwere ogiaka na mwaki Murage Chimran Security Limited kuria mwana wa Ruiru wathie Kirinyaga ri Ngeithiria wa Kang'ara no mwere akiate ni undu wati Gikoikatia na ndemohoye nemo bino goroki wa wendo Giekage nienga kurura Hanangware eregeterengeini Hanangware eregeterengeini Sega wa White House Korea Jororoko Mere Dejera Jokite Matikani nere duvia Teganjoke niendinge terera Jumaviere kora ya muno Mopindo iga omode ni omode Nyukunjera oria wenda gananie Nyukunjera oria wenda gananie Washira wa Moya Either kamuno wa igethunguri Na wanyona na soje Counter 11 Omugaithia muno na njamba ciothe cia Counter 11 Yamida no somona wakahe Wakairetu na kesia kendinya Netoshoke omago manoini Twedenjera ruiro shoke mukaro Twedenjera ruiro shoke mukaro George Mageba Geithiria Geoffrey Karaja muno Ewa One World Technologies Limited Mwambie tuko pamoja sana Nekegeke oi kiangiria nde Kiangiria nyuen na kiangiria ngome Gekangia corona mesiria Kaigua kanua karasha mamashada Kaigua kanua karasha mamashada Sauti ya wana Gurumara Tunaenda Titles TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Either kama no brother Fanya kazi baba Mitabu ni rewe deta muno mitabu tiege mitabu ni ya Inoro FM mushi wotu gino tana ririkana star 779 hash rikana guthie na mbere na gwika uguo nigetha nayo thie na mbere na kwihotanira mbeca ndirenda kwamba gugwetha riu nigetha ngunengererie mbeca ici ndirenda gukunengera mbeca ici to ni uru muno kungituika ati ndathie na mbeca ciaku na already ciho ni undu waku we nikio ndirenda gutiga atiriri ndakunengereria mbeca ciaku gwethe oro riu gwethe oro riu gwethe oro riu etha ngunengere mbeca ciaku good yuru kugituika ni ndathie na mbeca cia mundu na mbeca ici ni thukome already cieho yuru ingituika ni ndathie nacio tiwega orona hanini To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Moses. Hello. We mwega. Muno. Tago mugeko jana ndirakuhorera thimu kuma kwa Inoro. Yamenya ni kuigirite guko gwa cheza. Na woyo hari andu 140 na wene wetwanengera ndanengera ciringi 4,000 na magana mugwanja. Thimu yaku ni muthemba uriku? Ni ukuhota kurora wone kana ndi ciakiingira? Ndina ino nini no ngima ge mwakini. Sawa ndugake make mbeca ni nyingiru already. Hello. Mbeca ni nyingiru already. Hello. Mbeca ciaku ni nyingiru. Thengi muno. Ciringi 4,000 na magana mugwanja. Kegena mahinda mega Moses. Thank you, Lord Munai. Thank you. Mitabu ni no edeta muno mitabu tiege mitabu ni ya Inoro FM mushi wotu gino tana togutigana na hau. Onya waro ucio no tugacamania haha ringi
rucio nario ngakorwo ngikurehera tabarira ya kuri undu na hetwo bituthome matangatho coka thutha ucio tuingire mugambo wa Kristo na Father Onesimus Kamau wothe wikumukora mwana wa Ndondori thutha ucio ri tucoke twikore thiini wa tabarira itagwo Ndurumeni na kuri undu na he muthenya wa rucio kuri undu na he tugakorwo na mutungatiri witagwo Albert Wanjohi wothe wikumukora mwana wa Kirinyaga County. Albert Wanjohi we tukanyitana naka muthenya wa rucio tukageria kurora maundu megie kiroho maundu maria matukumagera thiini wa muturire witu maria makoragwo magituhingica na makigiria tukorwo tukigacira na tugithie na mbere kugudukana nyegenyuke mitambo-ini. Mutungatiri tukoretwo nake ha kwa ihinda iraha ihinda iraya mutungatiri tukoretwo nake kwa ihinda iraya haha etagwo Apostle Grace wa Muiruri na wakora mwana wa Kitengera ni aratwite ni akoretwo agituthaitha na agitwira turugame nake hindi ya harambe na ngwihoka aria mamwe na aria mamwendete ijue ni mukumukinyira nigetha tukirugame nake ihinda riri aratubatara. Uguo niguo kuhana na uguo niguo kuri undu witagwo Redimonic ehariirie wega muno rwimbo rwake rwitagwo Team wa Mutere nirwo ngugutiga ugithikiriria inyuothe mugeithike muno aria mwi mitambo-ini undu gwitwo CY uni chairman wa Nuclear Investments kura mwana wa Nyahururu. Asante sana ni dono na wi mitambo-ini chairman ugeithike muno. Chairman wa F&T Isako etagwo Mr. Kimotho onayo ugeithike muno muno. Anyona muthuyo gwitwo Kabugi wa kuria hipo salimia yeye sana mama yao mugeithie muno mama wa kuria Kiamaina etagwo atia audio yake Igwamite ward ona kiageithike muno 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 muno. Undu witwo Masha kana Mash wa Mashville kana mwana wa Nyahururu atawe salimika sana. Mishram salimika sana tu hamwe muno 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 muno. Mitambo-ini no wendete muno mitambo tiege mitambo-ini ya Inoro FM ona mucio watugi notana. Bye bye and God bless you. Wakarinde wa deithini aroka ha ndu watabarira wendete muno ya hutia mundu. Bye bye. Na tuthunguri twa kahũa na macani gũthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe.
Shesheni hakuwe nawe. One guy. Why bueno areke nyinoke diga kore mamia ingete ake ingana igoraga emorothi omutumia oi mwendo eke nyinoke oi mwendo areke nyinoke. Wakoro uiwasuka tiga koinoka ona wainoka ngutigwo nao mahende makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa igitumaga ui mwendo atiga koinoka ui mwendo atiga koinoka tugathie oi ngutigwo nao akibeba tiga iba akiwacha siende. Woi mwendo areke nyinoke mami wito ndendaga ithero mami wito anatangare atukunyaga gitoromaga woi mwendo areke nyinoke woi mwendo areke nyinoke. Oi wasuka ona wainoka mwendo wakwa ninongurira ndire maithori mathakame mwendo wa ndiga ninguguruka oi mwendo atiga koinuka oi mwendo atiga koinuka ndukatige naye ho asa abotige ndugathie oka. Woi mwendo areke nyinoke tarora wone ore daromiro tarora wone ore dakunyiro ene twathiete nawe naivasha woi mwendo areke nyinoke woi mwendo areke nyinoke. Niye wasuka ningukuhikia nguracirie nguguraririe nikio ndiroigo tige koinuka njohina ngoima kaba ngaruta ui mwendo atiga koinuka ui mwendo atiga koinuka abotige odige nahe hoino asa ingeti uguo horera tiga tugathie. Mami wito ne moyo mono mami wito ne mohono nendaga isera rito nanake ona dendaga magitogeithia oi mwendo areke nyinoke oi mwendo areke nyinoke. Cio tumwitaga Nyangemi na ruboro rwake rwega muno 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 ruboro itagwo reke nyinuke mitambo-inĩ no wendete muno mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM ori mũciĩ wa ũtukũ tana njĩtagwo Mũgĩkũnjo na thaa inya cia ũtukũ nĩcio icio rĩu cirathi kwĩhanda cirũgamĩte wega rĩu ko nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩkorwo nĩ rĩrĩa tũigananagia thaa tene rĩ rĩu ngĩakwĩra ũmĩigananie reke tũgacemania mũthenya wa rũciũ gĩwĩtwo kũrathime na gwĩka wega Mr. Igamba othe wĩ kuma kora mwana wa Kitengera salimika sana bye bye and God bless you. Inooro hwainĩ. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwendwa wao kũhũrwo rithathi na njĩra ya mahĩtia na kũragwo nĩ maabitha a borithi mwena wa Gĩkomba. Gachagua augĩte nĩ eharĩirie gũteanĩria mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president nĩguo gũtigĩrĩra president Ruto nĩ ainũka
aikari a Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na wagagu thutha wa mĩĩrĩ ya andũ matoĩkaine gũkorwo ĩkĩrutwo rũĩ-inĩ rwa Ruiru. Maskari tunafikiri wanatulinda, lakini sasa tunaogopa, wamekuwa sasa ndio wabaya, hata kuliko afadhali kutana na mwizi atakuibia na kuacha hiki maskari na kumaliza maisha yako. Nchi yetu inatuhitaji sisi wote, kwa hivyo tuishi kwa amani na kwa heshima. Kama ni mjadala wa siasa, tufanye mjadala wa siasa na heshima. Guthi State House ri akiri thina munene twaco twathi kuhenia president ni kuga andu acio matwaritwo ni nde ciao. Mundu ndiraigwa kuu arauma na 10,000 no guthukia rathukia uchumi wa Kenya na guko mabarabara no guthuka mathukite gutiri maendeleo mena guku mashinani. Reke ithena watu kora tukagia no horo wa gucia uraria na mundu ucio ngi nigetha muteithanie na gwitaga Ngai muno ni undu wa maundu maria maratukora. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩtheranĩte. Andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 44 nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwendwa wao Maureen Nduko gũkua thutha wa kũhũrwo rithathi na njĩra ya mahĩtia mwena wa Gĩkomba mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, gũkĩrĩkana arahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi makĩhĩtana na mĩitũ. Maugĩte marona ta kwĩna njama ya kũhithĩrĩra ũira wa kũrĩa rithathi ĩyo yaumĩte, amu mũtumia ũcio arathirwo rithathi ya nda na ĩkiumĩra mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa yacokire kũratha kamwana kamwe kũgũrũ na rĩu karathiĩ na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ. Na ta ũrĩa Mũrikitũ Njenga wa Wambũi aratarĩria, andũ a bamĩrĩ ĩyo maugĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa rithathi ĩyo yarutirwo kũgũrũ-inĩ gwa kamwana kau ndĩrĩ ĩramenyekana kũrĩa yatwarirwo. Nĩ kĩeha kĩrĩa gĩkirĩte mũciĩ gwa bamĩrĩ ya Maureen Nduko thutha wa gĩkuũ gĩake thengia wa gũikara ICU kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, gĩthagathago kĩrĩa kĩamũkorire Gĩkomba thutha wa kũrathwo rithathi ya nda ĩrĩa yacokire gũtuĩkania na kũratha kamwana kamwe kũgũrũ na karĩa karathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Hapo chini polisi akapia polisi mwingine hiyo magazine, so polisi kuingiza hiyo magazine akaenda kuweka hivi ikalufuka, ikapiga mama fulani kutumbo, nikakuja kwangu. Mimi nikaanza kukimbia, ndo mzee mwingine akanishikilia akaniambia kuna risasi kwa mguu, kabebwa tukapelekwa kwa clinic ndogo hivi. Sasa mimi baadaye hapo majengo niliuliza askari, hakuna njia yote mngetumia ya kushika wezi, mliona mtumie tu risasi? Akatuambia tulikuwa tuna disperse wezi. Nikamwambia nje sasa mngewacha hata hizo simu na pesa na maisha binadamu inatoshana kweli? Marauga kĩrĩa kĩna kĩriga nĩ kũrĩa rithathi ĩyo ĩrĩ, amu thutha wa kamwana kau kũrutwo ndĩramenyeka ĩkũ na noyo ĩngĩmahotithia kũmenya mũrathi nũ, thengia wa gũkorwo magĩkũĩra nĩ abithaa wa borithi wa mũrathire hĩndĩ ya gĩcanjama kĩrĩa kĩrerĩkana methanaga na mĩkora. According to X-ray pictures that we have, it is very clear that the boy had a bullet lodged inside his leg. According to families, hiyo bullet ilitolewa, and up to this point in time we don't know who took the bullet. So lazima tuulize maswali Kenyatta National Hospital. Cases of police excesses are investigated by IPOA. Rĩu marenda rũhonge rwa IPOA rũingĩrĩre ndeto ĩno, menjere nginya ũmwe ũmenyeke na kĩhoto kĩoneke. Ninaomba hata Rais Ruto na Murkomen mali wako waangalie hao maskari wake ndio wanamharibia jina. Maana kila mahali ni maskari. Angalia hii department ya security imekuwa mbaya sana. Inamharibia jina, inamharibia umaarufu wake. Kila mahali hata serikali inasemekana ni mbaya kwa sababu mauaji. Maskari tunafikiri wanatulinda, lakini sasa tunaogopa, wamekuwa sasa ndio wabaya, hata kuliko afadhali kutana na mwizi atakuibia na kuacha hiki maskari na kumaliza maisha yako. Tunataka haki ya Maureen ifanyike. Hiyo kitu imetuuma sana. Wewe si kwa mmekaa na mtu vizuri, hakuna kitu amewahi kosea mtu, tumeishi na yeye. Hata sometimes ukiwa umembweka tu, kama niko kwa nyumba nasikianga tu ananiita Mama Salome, mbona leo umejifungia kwa nyumba? Mimi natoka nje, tunaenda tu tunapiga story na yeye. Ngĩribotera Inooro FM, njĩtagwo Njenga wa Wambũi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ orĩtie arũmĩrĩri a mwaho wa mũng'ethanĩro magĩe na wetereri na oho mahe atongoria mwaho ũcio mweke wa gũtabania mĩario igũrũ rĩgiĩ nũ wagĩrĩire gũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro nĩguo akang'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte.
Akiaria kaunti-inĩ ya Kajiado, Gachagua augĩte we nĩ eharĩirie gũteanĩria mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president na kũnyita mbaru mũndũ ũngĩ oro wothe mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro angĩkorwo gwĩka guo nĩ gũgatigĩrĩra president William Ruto nĩ ainũka. Mwandĩki Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mboto ya kĩũteti rungu rwa kĩama kĩa DCP ũmũthĩ atinda ĩkĩrimũthĩra itũra-inĩ rĩa Matapato, Kajiado ya gatagatĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa DCP Rigathi wa Gachagua akiuga kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka mũthamaki wa gatandatũ wa bũrũri ũyũ no gĩcangararĩte, ĩndĩ nĩ eharĩirie gũgetĩkĩra itua rĩa mwaho wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũkamũrwo ta mũrirũkia wa tigiti wa mwaho ũcio gĩturwa-inĩ kĩu kũngĩkinyanĩria tiwe ugathukĩrwo tigiti ũcio. I want to assure the people of Kenya I'm the unifying factor in that united opposition, and I'll make whatever sacrifices necessary to make sure Ruto is one term. Hata kama it is foregoing my own bid so that Ruto aende nyumbani, I'll do so. Ile tuko pale hatuelewani, it is how to do it. Kuna wengine wanasema tuite maprofesa watu advise how to do it. Kuna wengine walikuwa nasema tuite wazungu, ati wazungu wakuja watuambie vile tutatoa Kasongo. Kuna wengine wanasema tufanye opinion poll. Mimi nikiji nasema bana, twende kwa raia kwanza. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kajiado ya gatagatĩ ũkabi-inĩ, Gachagua akinyĩrĩirio na thengia mathĩngĩthĩ marĩa monekete gũthingithia mwaho wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ gũkinyanĩria itua rĩa hamwe rĩa mũrirũkia wa tigiti wa ũthamaki wa bũrũri, matikwenyenya ũrũmwe wao haha agĩthingata ateti aru nake mũng'ethanĩro-inĩ gũkorwo makĩhorohia makũmbĩ macio ma kĩũteti. Nimeona hii watu ya Kasongo wakifurahia ati iko shida katika upinzani, ati vile iko kelele ya vijana huko Kisii, vijana wengine wanapiga kelele hapo, mambo kidogo haina haja. Iko watu wengine hapo Mount Kenya walikuwa wanapiga kelele, ati wanafikiria iko shida. Let me tell the people of Kenya, hao watu yote ya upinzani, we are all in agreement about one thing, that Kasongo is one term. Number two, all of us are in agreement that the most workable formula to send William Ruto home is to have one single presidential candidate for the opposition. Gachagua no orotete thirikari-inĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtirika gĩtarũ kĩa ũkabi-inĩ harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ekumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩrĩria arĩa mamũnyitaga mbaru othe magĩkinyĩrĩria mĩto yao ya gũgatigĩrĩra President William Ruto nĩ akahamũrithio kuma wathani-inĩ ithurano-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩ orĩtie a Kenya mekĩrĩre gũthingatithia thayũ na ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado, Matiang'i ningĩ nĩ athingatĩte atongoria a kĩũteti metheme gũtuhũkaga mĩario ya kũhũrithania mũingĩ. Wacuka wa Kĩari arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩ athingatĩte a Kenya kũhĩmbĩria thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Akĩaria arĩ mwena wa Kipeto, Kajiado ya ithũĩro, Matiang'i augĩte harĩ bata atongoria kũrũngĩrĩria mĩario yao na gwĩthema na mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ rĩrĩ kambĩini cia ithurano cia mwaka twerekeire ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Hakuna kabila naweza kusema kabila hii ni watu wa muhimu kuliko kabila hii. Nchi yetu inatuhitaji sisi wote. Kwa hivyo tuishi kwa amani na kwa heshima. Kama ni mjadala wa siasa, tufanye mjadala wa siasa na heshima, kwa sababu tumeona temperature sasa zimeanza kupanda kwa sababu ya mambo ya uchaguzi, na matamshi mengine kutoka kwa viongozi yanasikitisha. Ni kana kwamba dunia inaisha leo kwa sababu ya uchaguzi. Tuzingatie nchi yetu, tuko na jukumu. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, akiuga ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo wongererekete na njĩra nene, akiuga nĩ nginyagia gũkorwo na ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka maobitha a ũgitĩri na mũingĩ harĩ kũhukia ciĩko ici. Nilikuwa naangalia hii ripoti ya kusema kuna rapists ambao eti hawawezi kukamatwa. Polisi wanawezaje kushika kupata mtu ambaye anafanya visa vya uhalifu kama huyo? Tushirikiane, hiyo ndio mambo mimi ningependa kushughulikia kama ningekuwa nafasi ya uongozi. Kukaa na nyinyi kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika nchi hii ili watu wafanye biashara, watu waegeze, tunufaike, tujenge nchi. Uga wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Joseph Maji na arĩa makũmumagarĩtie magĩthinyĩrĩria bata wa ũiguano na ũrũmwe. Najua sisi wa Kenya
tuna tabia moja mbaya sana ya tukikasirishwa na kiongozi tuna elect against. Tunasema hatutaki huyo kiongozi, lakini hatusemi tunataka kiongozi gani. Kwa hivyo kama hatutaki kiongozi, ni vizuri tujue tunataka kiongozi gani, ili tusimake another mistake. Na ndio tunasema tuchague Fred Matiang'i awe wa baraka. Kenya hii nataka watu waende polepole. Tuliwaongelesha wakati hile, tukaongelesha nyinyi Kiswahili mkakataa kusikia sisi. Tukaambia Wajaluo ongelesha nyinyi Kizungu mkakataa. Tukaambia nyinyi Uhuru waongelesha nyinyi Kikuyu, mnaita yeye mlevi. Sasa ile mnagongwa, mnakimbia mkisema one term. Kujeni polepole. Sisi ni no term na mtakuja nyuma yetu. Sisi tuko bado Azimio. Azimio is kicking and alive. Gerifo tera Inoro FM kuma Kipeto Kajiado ya Ithwiro getwo Wacuka wa Kiarie. Akenya no mathiĩte na mbere na gũtetia ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ kũgerera ciũngano iria President William Ruto akoretwo agĩtabania thingira-inĩ wa iregi. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maranĩirie na Mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithi maugĩte nĩ kĩeha kuona President agĩitanga mbeca kũgerera igomano icio arongoreirie kwĩmathĩra ũnyiti mbaru oro rĩrĩ gũtarĩ na tabarĩra ciĩna kĩguni thirikari yake ĩrakinyanĩria matũũra-inĩ. Sijawahi kuwa na mkutano mkubwa kama wa leo. Tongori wa bũrũri William Ruto rĩrĩa akoretwo agĩcemania na ikundi itiganĩte thĩinĩ wa thingira wa iregi na kũrĩa mũndũ akoragwo akĩinũka ariona kanyamo. Nimesikia wengine wenu mkisema niweke mawe. Mwingi matũri na makĩria kaunti ya Kirinyaga nĩ ugĩte ikundi ici nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtwo thĩinĩ wa thingira wa iregi o vamwe ningĩ gũkorwo igĩtwo nĩ aruti wĩra a thirikari rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Kanjĩte bataire gũkorwo ĩgĩka ũguo tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ ma thibitarĩ ma gĩthomo tondũ rĩu ona aciari aingĩ nĩ mararemũka nĩ megũthomithia ciana college ona university rĩu ona gũkariga rĩu ta gũkorwo arĩa nĩ megwĩtwo ũcio mũtugo mwega wa andũ gwĩtwo makabeo mbeca barabara njega. No mũingĩ nĩ ugĩte mbeca ici irakorwo ikinyagio kana rĩngĩ gũkorwo ikĩbeanwo nĩ ikundi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire o vamwe na gũkorwo igĩthondeka mabarabara gwĩkĩra mathibitarĩ ndawa o vamwe na kũrora gĩthomo. Rĩu mũtongoria witũ wa bũrũri no gũthiĩ na mbere arathiĩ na mbere na gũthũkia bũrũri witũ nĩ ũndũ rĩrĩa eta ikundi ageta andũ amwe atĩ na agathi kũmahe mbeca o mũndũ ndĩraigua kũu arauma na 10,000 5,000 no gũthũkia arathũkia uchumi wa Kenya na gũkũ mabarabara no gũthũka mathũkĩte gũtirĩ maendeleo mena gũkũ mashinani. Kũrĩ State House mũndũ etĩtwo ti mahĩtia na gũthiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aratwĩra ti ũru no mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno iratuĩka wastage na nĩ irabatara gũkorwo ikĩruta mawĩra mangĩ ta ma barabara ma thibitarĩ kũgũra ndawa. Gĩaka ikundi itagĩceria State House mũno no ithuĩ tũtathiĩte kuo no tũrakĩhoka na ithuĩ no tũgũgĩtwo tondũ mbeca ingĩ cia bũrũri no kaĩ mbeca kũringana na ũrĩa irahũthĩrwo itiagĩrĩire kũhũthĩrwo na mũhũthĩrĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ o wiki nĩtũrona ikundi maita matatũ igĩthiĩ nao ciathiĩ kuo irauma na kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa gĩtoĩkaine kĩigana atĩa tino tondũ mitino ĩrahanĩka o mũthenya to mabarabara maitũ namo ti mega nĩ makunderu na marĩ na marima koguo president ona agĩta ikundi icio nĩ aririkana kũrĩ na bũrũri wa rũciũ bũrũri ũrĩa angĩenda gũtongoria korwo no acoke rita rĩngĩ. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Igegania mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũthuri ũmwe kũraga mwana wake wa kairĩtu na gũcoka kwĩruta muoyo. Kũrarĩkana mũndũrũme ũcio nĩ makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ na mũtumia wake ũrĩa ũrakoretwo ahũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma wĩra bũrũri-inĩ wa Qatar na hwaĩ nĩ aratharĩkĩire mũtumia ũcio ũrĩa ũracokire gwĩtharĩra kwa mũndũ marigainie. Na tũrĩa Mwandĩkitwo Erwa Mwangi aratarĩria thutha wa mũtumia ũcio gwĩthara nĩguo mũndũrũme ũcio acokire kũroka kũgera ngero ĩyo ya ũnyamũ. Kĩeha kĩnene nĩ kĩũmĩire itũũra rĩa Igegania Gatũndũ ya Rũgongo thutha wa mũthuri ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Benson Njoho na kũraga mwana wake wa kairĩtu na gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ nĩ makoretwo na thĩna na tũgakorwo makĩgucania haha ũguo no njage kũmenya ũrĩa mũthenya ũmũthĩ ũkĩhanire tondũ nĩ cimba tuoka twaigua ndwĩna kĩeha twagĩteng'era no nĩ tũkoretwo tũkĩigua nĩ makoretwo makĩgucania haha ũguo. Mũthuri nĩ aitire na gĩita mwana wake nĩ ambire aita mwana wake acoka eita ũguo ũhoro
ucio ni ugigirie andu itura riri na nikio tukire gukituika ira undu ucio. Kwirikanite Njuguna na mwendwa wake uri urakorirwo auma wira bururi-ini wa Qatar ni makoretwo na ngucanio cia kimucii na thutha wa mutumia gutharikirwo hwai wa ira arorera kwa aria mariganitie na kuma thutha ni ciana ciao igiri na kuria mwikuirwo aratigirwo na kana karia arokire gutungia ngero eno. Kindu kiria ingiuga ni undu wa mbeu njithi reke ithena wa tukora tukagia na uhoro wa gucia uraria na mundu ucio ungi nigetha muteithanie na gwitaga Ngai muno ni undu wa maundu maria maratukora tondu gutiri undu ungituma ati gutuike ati thina ni uguthira tondu wa kwigera ngero. Mbeu njithi aria tuihiko-ini mundu agio ni mutumia wake kana magia na magetha mundu maranirie kana mundu aremwo agacoka makeherana ndio nake. Aikari makiuga matiri mona undu to uyu makiuria aria mari hiko-ini gwethaga njira cia gutuithania ngucanio ciao handu ha gutungagia ciana njuragano citamakonie muno tukarigwo ni ati itura riri rituritite kana ni gugithio tugithirukitwo ni murogi tondu ndameka ni gwaku muthe urona mwanake waku rucini ukera Ngai ni thengio kwaruka ukona mwanake waku ukera Ngai ni thengio tondu ni makigerire ngero muno. Aikari igegania makiuga ati ciiko cia andu kwiruta muoyo na njira kuita ni ciongererekete na njira nene matuku-ini ma ica ikuhi thiini wa itura riu. Kieha kiingi muno ni undu wa itura riri ritu ona ti undu wa muthuri uyu tu tondu kiundu giki ni gitukorire na njira nditu muno na riu thina uria twinaguo munene na uria twina uritu munene ni ati itura riri ona twina mwanake ungi wi haria murimo utathikitwo o wa kwita turari no ngi haria haha wa grade 10 onake no njire o ya kwita ithuĩ twina thina muingi muno na ni tukuhoya tutari ko no twitikirwo tu ni atungatiri nginya aria angi maitura riri ritu tucamanio itura riri o haha kiharo-ini giki tuke tuhoe nigetha tuone thina uria uragia andu aitu. Ndeto no ni tumakitie muno na no twire andu matuhoere tondu itura riri rikuite andu makinyo andu 8. Ngirifotra ceceni hakuhi na Inoro FM kuma igegania Gatundu ya Rũgongo ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Inoro ceceni hakuhi nawe Jeff Muga wa Waithira. Aikari a Ruiru kaunti-ini ya Kiambu riu maraikara na wagagu thutha wa mĩĩrĩ ya andu matoĩkaine gukorwo ikirutwo rũĩ-inĩ rwa Ruiru. Na toria mwandĩki Moses Ngigi aratariria gutire kuramenyekana kana andu acio ni muoyo makoretwo makieruta kana ni kuragwo maraoragirwo kundu kungi na mĩĩrĩ yao igacoka guteo rũĩ-inĩ rũu. Matongoretio nĩ Mary Waithira, aikari aya a Ruiru marauga nĩ makoretwo magĩikara na wagagu kuona ica-inĩ ikuhĩ mĩĩrĩ ya andũ matoĩkaine ĩkoretwo ĩgĩũka na rũĩ rwa Ruiru na gũcoka kuoneka hakuhĩ na taũni ya Ruiru. Ngoretwo ngĩgĩa wasiwasi tondũ nĩ ndĩrarigwo andũ aya maroragwo rĩ na mararutwo njũĩ-inĩ o mũthenya rĩ angĩkorwo nĩ aikari a gũkũ rĩ safety ya gũkũ ĩhana atĩa na angĩkorwo ti a gũkũ rĩ kũrĩa maumĩte rĩ ũgitĩri wa kũu ũhana atĩa. Nĩ koretwo gũkĩoneka mĩĩrĩ ĩtatũ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Ruiru ũgakora mwĩrĩ ũmwe woneka kiumia gĩkĩ ũgatĩrĩria kiumia kĩngĩ ũgakora ningĩ he mwĩrĩ woneka na mĩĩrĩ ĩno yakorwo ĩgĩthũrimwo gũtirĩ mwĩrĩ ona ũmwe ũrakorwo ũkĩmenyekana nĩ wa kuona ti andũ a gũkũ Ruiru. Ũguo nĩ ta kuga kũrĩ na handũ andũ maroragĩrwo na gũkũ rũgongo wa rũĩ rũrũ rwa Ruiru magakarehwo nĩ maĩ na magacoka gũkorwo monekete gũkũ marerete. Gũtirĩ kũramenyeka kana andũ aya nĩ gũkorwo marakorwo makĩikia rũĩ kana nĩ kũragĩrwo kũndũ kũngĩ magacoka gũteo rũĩ-inĩ rũrũ. Aikari makĩenda borithi kwambĩka ũthuthuria Baranginyo. Ndĩ mũmaku mũno nĩ ũndũ wa ũguo tũrona mĩĩrĩ mĩingĩ nĩ ĩrakorwo mũno ĩkĩrutwo njũĩ-inĩ gũkũ Ruiru na tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya nĩ kũragwo maroragĩrwo kũndũ kũngĩ magoka gũteo gũkũ Ruiru kana nĩo mareyũraga. Tũkarigwo andũ aya nĩ a Ruiru kana nĩ a kũndũ kũngĩ. Na ithuĩ no tũhoe thirikari na mũno borithi makorwo magĩka ũthuthuria tũmenye atĩrĩrĩ mĩĩrĩ ĩno rĩ ĩrĩa o kĩroko tũgĩũkĩra kwĩna mwĩrĩ ũrutirwo rũĩ Ruiru. Borithi mwena ũyũ wa Ruiru maugĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria ĩndĩ gũtirĩ mwĩkũĩrwo na ũmwe ũrĩkĩtie gũikio ngono. Matige kũgonderera wĩra-inĩ wao makorwo makĩgacĩrithia mĩriũngo na mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ kuona ciĩko ta ici no itabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu ona ciana citũ irĩikara na wagagu ona nĩ harĩa thukuru cihingĩtwo Bwana Ngigi ona atumia arĩa mathiaga thoko ũrakora rĩu ona nĩ marecerithĩria gũthiĩ thoko kuona nĩ maraikara makĩmakaga matigakorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ andũ aya marakorwo makĩũragana Bwana Ngigi. Na no kũririkana nĩ kũrarĩ na mũndũ ũrarũmaga andũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aikari a Gatero o nginya Gitero gatarakwa nginya
mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nĩo mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ hutia mũndũ ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũregakĩrwo ndarega yakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mogene motare Inooro FM. Aikari a Gathega o nginya Mũthĩga, Gakũrwe nginya Mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 45 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM mũthenya Saturday kana Jumamothi tarĩki 8 mweri wa kanana
mwakani wa 2026 aria hothe. How are you? Good evening to you. Watidatia wa matha withayo kumagara gucoka kana ndu micokera-ini riu officially githaa kia hutia mundu ni kiambiriria na thini wa githaa giki tukaga na karamu tukoka na Bible hamwe na ibuku niguo tukaingira thini wa hutia mundu university. To live Facebook page tutako Inoro FM, to live YouTube Inoro FM, X ni Inoro KE na kule kwa SMS ni 22989 na kuweteka register na tondu ni twakora githaa-ini kia hutia mundu undu wa mbere Jeff Monga wa Waithera ngio muno ni gutumenyithia uria gwatinda guku bururi-ini riu twethaite tondu thutha wa kahinda gatari kuraya Bishop Paul Kuria kana Mankush ni aroka riu ni gutwingire thiini wa university na uya tia wa matha nie ndirenda ukiingira kirathi-ini kia umuthi ari tariki 8 ukiingira kirathi ndenda wingire wi mbeca-ini ndagutwara kundu gwitagwo cheza na tugithie kou twathie cheza box. Nie ndirenda gukuonia mweke wa guthondeka mbeca ona gucagura gathanduku tu. Wega wa cheza box ona ungite ikinya ni umenyaga haria watera witiari nguonia uria ungiona 10,000 100,000 200,000 nuthu milioni icio ciothe ni ciehotanirwo na ni urathie na mbere kwihotanirwo kundu gwitagwo cheza. Kau kwiraga mundu arikaga na witikio kwetikia unaamua kama mbaya ni kuga atiriri ungithaka ria mbere wage uthake ria keri wage coka ringi na ringi nginya utigirire ni wona kanyamu. Wega wa cheza box ni ati ona ungithaka wage kanyamu ni magiragia mundu maithori ni kuga oro ndagika andu aria marathaka he mundu umwe uranengerwo ngiri yake kufuta machozi peke yake. Then tukirikia githaa giki hena mundu ungi umwe uria gukorwo athakite akaga agutugwo na ciringi 20,000 unginengerwo 20 riu niki ungika niki ungiamba gusolve ni gabiacara ciana cie holiday cie mucii mutumia niwe ucio nenda guthondekwo njuiri ni arendaga kuo kega nduikire mwena wa cheza box wire mathina maku bye no kodre hete nyumba na ntariki 8 na rigo kwambiriria ko no ko ni rent irakugia biacara gaku gakugia nduingire mwena ucio na ihenya ngoni uria ungiona mbeca cia cheza box. Oya thimu yaku nguonie guthaka kaundu kahuthu muno na andu gatigirirwo no mwikora muriana taingira imwena ucio mundu acagure gathanduku gake kamwe kana eri ni makuria eri nio makwaga gucoka ringi na ringi tigirira ni waria kanyamu na kurika gwa cheza box no muthu muno oguthie thimu-ini yaku uthie mwena wa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa uthie thimu-ini yaku ohihinye *779# *779# aikoni hira thakaria mbere hau ha ceceni cagura Inoro. Next step urathie hau cheza box iyo ni option number 1 kuma hau ito tuthanduku he gathanduku hau kena 300,000 hena ka 30 hena ka 50 cagura gathanduku no make sure ni wathaka all the way ginya haria ha gwikira pini weka oguo waingira thini wa draw ya 20 tukirikia githaa giki ciringi 2,000 kuri mundu umwe muhotani kana uria utanaria kanyamu akagirio maithori *779# owotu cheza box one maundu maku makiagira tugicokereria turoka na hotani aria mararia ngiri no ririkana tukirikia githaa giki bona thitu ni ciringi 20,000. Good evening uko ni kwa Inoro itago wakaresh no tijwa tukwabagia na ruo of course twabagiria na Broman Kush wetu kamenya ni githaa kia hutia mundu. Karibu sana ira murata ni twaingira thiini wa university athegi muno Sakaraja waru kwa kairo ndakuona iria twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi kae atari undu mwega onaga nie ndi na
gacatikeru karatukaria ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama ni wanyona tugitheka twingarine ati nani wagiangaja kwenda kuria ini ati atungekira ngari bara ibindi 80 unjaragia wenguna nake mukinyoro cario ndumwe garinyi ona kabothiukeria andu ati ndinagacati kero karatukaria ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama ikikigiragia uge nĩndagũkombeire ngiri na wagangĩũka ngĩkwĩra ndũkandĩa ngĩgũrathima tata wanyu moka gwaku maringĩ okire gwakwa ngĩnjĩra ndeke makome kayũ tangĩheana icio mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩniĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũkarĩa ndarĩ nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩniĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũkarĩa ndarĩ nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩniĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũkarĩa ndarĩ nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama. Bishop Paul Kuria kana maana kush jina kubwa jina bigi yes sir. Now, I was outside the country. Oh really? Yes, I'm not able now to speak Kikuyu. So where did you go? Where did you go? Tanzania. And you cannot speak Swahili? Umenye tuina Tanzania tuli athoni. Asa mwale wa mutongoria wa bururi ndahikire ko umuthi akimwo muthenya wa kiria wothe ile traditional way yete ngurie ndacoka ndirauga atiriri umuthi ri reke ndikirire ciume nene umuthi utongoria wothe ri watinda mwena ucio kai no si umenye ithuĩ na Tanzania kai kio ate daunia nĩ njũĩ na nĩ ciakinyanĩrio no nĩ tũrona mbica online matege marĩa mauma kũu kairĩtu gaka getagwo Shalini atiriri yacagũra ũkũria ndũĩ na ndeto ici acirika itũ matikamenye mũndũ ũraigua na mũndũ ũraigua menye ici ti ciake hike matũ ngũria atiriri kaikio no he mũndũ wakaikia kũu ndĩraigua nĩ gĩtonga atĩ nĩ kĩbilionea gĩkwĩraga mbura yuraga iria-inĩ mũnene na ndũiguaga mbura yuraga iria-inĩ mwathani rĩu rĩ gĩagũciara ciana ĩrarĩa gĩthweri kĩgoguo rĩu nĩ ũmenye Suluhu nĩ mathainĩ rũ watwĩrire njirani atwĩtire viumbe dhaifu hatuna nidhamu
maundu macio mothe ni tuganira atiriro akarindi ekena twambe tutige kwariria andu aitu nguria atiriri kundu guku ri guku riu ku ni tukuona umithio guku twathie ndiramenya maundu etithue twahika Madani ubenye karindi tona atukaga tuthikagiririo nona andu amwe ri matikumenyete uguo wauga hindi mamenya kuma no hiki uguthietwo ni andu othe kuma munene wa bũrũri weke atiriri uthie kinya deputy abunge na ministers matinda Tanzania acio ni aria marenda riri kwihumba kinya Oburu Odinga umakuo power kuria unataka power mauma smart arega tutige ithakuri ni ndikore nyakarira ithuĩ nĩ ithuĩ mũkinyie ũhoro Kuthikĩrĩria taririkana *779# *779# weka maũndũ mothe na icio itikaume haha sanagoda ũkũria atiriri kigoci nĩ athire kũgũtie gũthia ũrĩ mũndũ kigoci wa imeri rĩu makuo tikĩande gĩgũtinagio kudauma kudagithie ndanonerwo handũ mũndũ ũyũ wa rĩrĩ mũndũ ũyũ wa gũkĩa mbu karango wathang'wo auma ngiraũndi karongo wathang'wo ima ngiraũndi aragũthikĩrĩria no gũtũnyitĩrĩre na gũkũ uma Naroko umuthi karongo wathang'wo nĩ kamũndũ kega na kaino kamwana kanini na no gakwa ino iturutite wira nako miaka mingi we niĩ ona gũkoragwo ndĩ mwĩnjũrĩ nĩ hĩngĩcanĩte na andũ aingĩ atongu raca ndigwĩtĩtwo niĩ thiaga harĩa ndetwo nĩ rĩrĩ nĩ Methũ Methũ rĩ na Karanja wa Mariamu no Karanja wa Mariamu rĩ nĩ first cousin wa my wife so nduthiaga kũndũ ũtetĩtwo aca ndiĩtagwo nĩ ndogo niĩ ndirĩ mwĩtwo nĩ ndogo na mũchingo hĩndĩ njĩraga gũcina mahuti yakwa ĩ gathuri gake gagĩũka gakĩnjĩra atĩ ndona ndogo ndeciria yuma hako ũkũrega kũrũmĩrĩra ndogo ũguo nĩguo gwagĩtinda mũnene na ndĩ gathuri kangĩ ona ici gatimenyete no arakera katiũĩ kuma na ũthoni witũ rĩu ũmenye nginya mĩhaka ĩrĩa ĩna gũkũ tize etagwo Kamau wa Miki ndamũhe icio Kamau wa Miki rĩ nĩwe ciamani wa Mũthĩgi Kabete ndananjĩra na kaĩ hĩndĩ yanjĩte tũthi South Africa ĩ tũkarĩa mbũri cia kĩama ũrarega ndinarega handũ ndĩraingĩra rwĩgĩ harĩ kũu twarĩa mbũri na ihĩĩ ciothe rĩ cia iria twaruithĩtie last time rĩ nĩ tũracihe kĩrĩra rita rĩrĩ o harĩa tũthiaga gũtirĩ mũciari ũtaramenya harĩa ciana cia gwitũ iruagĩra nĩho tũgathiĩ wanyita Valens tũgo Valens tũhe ciana citũ kĩrĩra nĩgetha nĩ atĩa kagũrathiĩ atĩa ndĩraigua ndĩraria na hinya ndirangũ kuma Gĩthumu rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ
utige kuhe muceneneko tuthie uria tureha tuingire undu uria watureha Eh. no riri How have you been? I'm all right. Good to see you. I'm all right. Dina arata kwa ingi muno aria matuthikagiriria na ni ngwira undu umwe to ndithomithagia mathaa maingi ri ni nyendaga gutambura arata itu kuria mari matuthikagiriria Very true. tikanona riu umuthi ngiingira haha ri ndacogothwo ni mutumia wa muthuri murata wako mutumia muthuri wa murata wako ni mutumia wa Benjamin Getonga kuma kuria Shamata ajira atiriri muru wa ithe witu no yatumia manjagiria na muru wa ithe witu muthania gocu Only my brother. he gacagi getagwo Kilimanjaro kuria Shamata Kilimanjaro ri Benjamin Munyeki Getonga ri aranjira atiriri mothe othe me mitambo-ini athuri aria akuru wow a Kilimanjaro kuria Shamata ndanderwo ni Benjamin Getonga na twamwitaga wa Gatunguru magaitheke wa Gatunguru ndi muiguaga muno wa Gatunguru ni ararugama MCA na ni hoyaga Ngai kamona gaka ri gakona giti ni hoyaga Ngai gakona giti tondu kona giti ri ni gaka gake nona haya Charles Koderi wa kuria Orukarauri araiga ati my uncle house wakifunyi with many cousins maikarite nyumba na ajira kugeithia mathikiririe hutia mundu me nyumba mathikiririe hutia mundu mari cousins aingi muno na Charles Gwire Charles we mundu wa bata wow nona andu ani aria amokagira kawaru niwona Dr. Paul Kefisho ri Dr. Paul Kefisho HCB EQBE HSC KDQ riu ni kugwiraga atiriri Kefisho ri ni mundu andu aria utangithaka nao very true you get me ndamwirite oke harambe ta ugithirire na harambe rucio kanitha-ini ndamwira oke harambe ri akinjira we ndari mbeca no ni ari ugi ona ngirigwo riu ugi ucio no akorora he mbeca cia harambe bena Kamau gaka kethe gavana witu akamuru kake keorithagia u muno thuri kega getagwo Njoroge ya Githinji andu acio ri tuikaraga nao uguo na hira ri wathika ri wakuria Ruiru ri anjira kugeithia Bob Matathia ri he andu tuthia haria junction hetagwo the Bobs ni hake na ithuĩ niĩ nake rĩ tũrĩ ciana cia rimũ rĩu tũtihana andũ ta Kĩgũmĩ andũ ta Gaciri tũtihana ithuĩ andũ ta Wanyang'ere rĩu Wanyang'ere rĩ arugaga mũratina we are children of teachers very true nona tuma hau Njogu wa Emiri rĩ nĩ wakina wakwa na nĩ wakiri ekũrĩa Kĩnyogori anjira atiri ndainuka njire mami ahingurire utia mundu na mami wao ri mami wao ahurirwo muno kuria Kabete nona Miririke mami wa Njogu ahurirwo muno ni mami no eva mami aruthetwo ni baba Miririke kata ugi wonaga ndina guo ri we umite kuraihu haya ndaima na kuu ri wa Karo wa Sultan Hamud mena muthuri wake marajira mari hale Sultan Hamud thank you awa Karo nyama gukoma nginya ni marakire mukawa wa gukoma mena tunyumba twagendi riu ngaiga atiriri Gacomba Akanio ero Njoroge wa Banis Akanio au umwire atiriri niĩ nawe ri ni wira turutaga very true very true wewe na family yaku nawe ndina family yaku nawe dad na ndi thoguo thank you no yura ko Njoroge Gacomba ri Akanio gwikwanira twikwira ndatinda Kirinyaga haya umuthi kundu gwitagwo riri Kiambagathi haya
ĩ Kĩambagathĩ tũgũthiĩte rĩrĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũtumia wĩtagwo Sabina Wakine wa Werũ tuma kũu na Kamonde 90th birthday yake na twacokia ngatho rĩu Sabina Wakine wa Werũ rĩ nĩ mother-in-law wa Joe Ageo Joe Ageo ahikanĩtie gũkũ nĩ mũnene witũ arĩ gũkũ tene akĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ ahikĩtie kairĩtu ka mũtumia ũgĩtagwo Shiro nĩo magũtwĩtĩte. It was a beautiful place. Andũ matuĩkire amwe na wageithio mũno nĩ andũ a Kĩrĩnyaga mũno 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 sana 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 vai ndage itiguo ndagetheka rĩu rĩ tũingĩre cukuru tũingĩre cukuru tondũ cukuru itũ mũthĩ rĩ twĩna kaũndũ gatarĩ kanene mũno na nĩ kega he mũndũ hau ranjĩra atĩ thank you million times umĩte kũrĩa Gorika honorable wa Kĩbunyi with many cousins arajĩra ngeithĩka maita million a million times ngeithĩka maita million na nĩ ithuĩ nĩ ũru witũ wa Karĩndĩ tũtiaciumaga athikĩrĩria itũ nĩ aingĩ in fact tũtingĩhota gũithĩrania ciothe no thutha wa ndagĩka ta ingĩ 15 rĩ rĩu tũke tũthomie arĩa marĩ kũrĩa gwa tutu 989 reke tũingĩre gĩthomo-inĩ ũmũthĩ rĩ nĩ ũrĩwona mũtumia wĩna ihu no akaga hinya wa gũtindĩka mwana na ihinda rĩa gũciara nĩ rĩkinyire very true nĩ nyonete nĩguo Kenyans ingĩ mahana mũtumia wĩna ihu ihinda rĩa gũciara nĩ rĩkinyu no ndarĩ na hinya wa gũtindĩka mwana ũcio mũtumia ũcio rĩ end up kũrengwo mwĩrĩ gũtarũrwo tondũ harĩa mwana agĩrwo nĩ kũgera rĩ nĩ agire hinya wa gwĩka wa gũtindĩka atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ no na atumia aingĩ mena cesarean gũtarũrwo mwĩrĩ mathiĩte through yes ti kũrega maregete mwana agere harĩa agĩrĩire mwana agereirio kawaru nĩ ũndũ nĩ magire hinya wa gũtindĩka na wa Karĩndĩ ngwĩre ũndũ ũmwe na kiugo kĩrĩa gĩgũtongoria rĩ o ndagĩka nyinyi iria ngũhe andũ aya ũhoro rĩ nigetha ndĩmahe solution rĩ na mũndũ acarie karamu gake gĩthĩ-inĩ wa 2 Kings na ibuku rĩaku na Bible 2 Kings wa Karĩndĩ chapter 19 2 Kings chapter 19 verse number 3 athamaki athamaki wa kerĩ athamaki nĩ kũrĩ wa mbere na wa kerĩ rĩu athamaki wa kerĩ rĩ 3:19 rĩ ĩroiga atĩa wa Karĩndĩ 2 Kings chapter 3 verse 19 ĩroiga atĩa itiguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrandĩka andĩka 2 Kings chapter 3 na andũ manyite mũno haha ĩ tondũ hena ũndũ wa kũmateithia live-inĩ ciao wana Shiro Kĩama Kĩama ndũgatwa kũmwĩta Shiro Kĩama andĩka 2 Kings chapter 3 verse 19 Kĩama is my baby na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthamaki ti Hezekia aigua ũhoro ũcio agĩtembũranga nguo ciake akĩhumba tama wa ikũnia agĩthiĩ agĩtonya nyũmba ya Jehova ningĩ akĩrekia Elikiamu mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake na Shebina mwandĩki wa marũa ona athuri amwe athenjeri Ngai mehumbĩte matama ma ikũnia mathiĩ kwa Isaia mũrũ wa Amozu mũnabii magĩkĩmwĩra atĩrĩ Hezekia oiga ũũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩna na nĩ wa ngũmano ona wa kũmenwo nĩ ũndũ twana nĩtũkinyĩire nĩ ũndũ twana nĩtũkinyĩire hĩndĩ ya gũciarwo na ũhoro wothe wa aca nĩ ũndũ twana nĩtũkinyĩire hĩndĩ ya gũciarwo twana
gikuyu gitu haria hothe muratuthikiria twana ni tukinyireire hindi ya guciarwo reke nyambiria haha thirie magikimwira atiri Hezekia oiga muthenya wa umuthi niguo muthenya wa thina na wa ngumano ona wa kumenwo ni undu twana ni tukinyireire hindi ya guciarwo na hinya wa kuohoka ukaga haya wakarede ciana ni ikinyireire hindi ya guciarwo mwana ni vision ya mutumia mwana ni vision ya muthuri ni akinyireire hindi ya gwika atia guciarwo no hinya wa guciara ri ukaga ndirenda andu makorwo na roho wa ndungata ĩno ya Ngai etagwo Hezekia yerire Ngai kwaja nĩ Hezekia nĩ atumirwo ndungata ĩmwe ya Ngai kerwo ati thiumwire nĩ arakua ega ai marũa marehwo wakarĩte marũa no wandehera marũa ũguo ndimathome nĩmuo nĩ kũmenya nĩ gũikĩria Ngai ndĩmwĩre atĩrĩ Ngai onawe githĩ nduona marũa maya onawe thoma marũa maya Ngai Ngai bare itwirwo nĩ gũtũra itheni onawe thoma marũa maya Ngai nĩ atia njerwo ngũtũra itarĩ mũka we Ngai marũa maya rĩ nĩ ndathoma niĩ onawe thoma bare itũ ĩtũre yugaga atĩ nĩ ago megũtũra mathiaga kwago na niĩ ndirenda gũthiĩ kwago we Ngai marũa maya onawe rĩ onawe wĩna maitho rekeria Ngai marũa macio onake amathome arĩkie kũma tarĩu nona Hezekia ũyũ uratha maũndũ maya eritwo nĩ agũkua agĩikĩria Ngai akĩmwĩra nawe thoma no ririkane kaũndũ kamwe kega ndaneka nĩ atia we alafu akĩmuongerera mĩaka 15 ya maica make nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai marũa nĩ kũmwĩra Ngai marũa maya nawe thoma nĩ atia kaĩ gwatuĩkire gwakwa gũtikoima mwana wĩna degree gwatuĩkire gwakwa airĩtu marahika makĩinũkaga gwatuĩkire nĩ niĩ na ndĩguka rĩ nĩ niĩ ngũrera ciana ciakwa o mũirĩtu aciara akandehera nĩ ndamarerete njoke nyanjĩrie kũmarerera ciana Ngai thoma marũa maya onawe acenjie ni cenjia Ngai cenjia marũa maya na Ngai athoma marũa rĩ nĩ acenjagia all things never remain the same again. They never remain the same again. Wow. Ningĩ wakarĩndĩ ũhoro wa mũtumia gũkorwo ena ndarĩ na nĩ aga hinya wa kuona kĩoneki gĩake kĩrĩa kiumaga nda ya mũtumia nĩ kĩoneki gĩake gũtirĩ mũtumia ũthiaga maternity agaciare mũici very true gũtirĩ mũtumia ũthiaga maternity agaciare mũmaraya amen mũtumia wothe athiaga maternity agaciare mwana true twacoka twaciara ciana icio tũgaciga harĩa family citũ igathũka nĩ ũndũ wa ciana citũ akarĩndĩ kĩria Ngai marũa tũcenjerio marũa twandĩkĩre marũa onawe Ngai thoma marũa maya wone kuria na wakarĩndĩ rĩ na thikĩrĩria kwothe harĩa mandorete rĩ no waugire Shamata atĩ no gũtũre MCA ũmwe Benjamin akagũtuĩka MCA kaĩ aciarĩtwo nĩ nyau aciarĩrwo mũtĩ igũrũ akagwa thĩ no augĩte mũkawa wa Karo ndũngĩtuĩka mũkawa 5 star no augĩte mũndũ ũrendia makara ũyũ ũrendia makara street ĩno ũrendia mboga street ĩno kai Ngai akũrehete thĩ wendagie nyanya mbuthu nyanya hohu Ngai akũrehete thĩ wendagie tũboga tũgũtheria riũa nĩ acenjie maica we tũmũcokerie marũa kwanja nĩ kũmũnyugutĩra onawe Ngai rĩ thoma maya thoma maya ndĩ na hinya wa Ngai ndĩrakĩgire hinya wa kũgĩa ihu no njage hinya wa gũciara acama tondũ ihu rĩ nĩ Ngai wekĩra ihu rĩ ũhoro wa gũkomania kwa andũ erĩ tiguo kũrehaga mwana aca nĩ Ngai wĩkĩraga mwana hau nĩ ngerĩte Jeremia thĩinĩ wa Jeremia chapter 4 atĩ ũtanombwo thĩinĩ ya maitũguo no ndakũĩ kai Ngai akĩnyũmbagĩra mwana na mũnyite acoke onera tũreka na mũthee kana na boyfriend yakwa kana mũndũ wakwa
aikie mwana thiini wakwa acokere kumurumbuia acama no aciari ciana cianyu ikurumbuio ni Ngai no muthi Ngai athome marua macio na macenjio magarurwo ritwa ni atia wa Karindi we twandikirwo marua mangi ki we wa Karindi ni twandikirwo marua mangi marua ni macenjio atiriri no waugite macha matu wa Westlands oyo wa Westlands matu wa Westlands ri no waugite ati we wira wake ni kwendagia mutumba aca gutire mundu ugite Ngai ni agarure anjirie kwendia nguo cia Turkey oyo thoko magana gutire ciringi yake rugamaga ciringi yake rarugama moko ni atia we mats ha ni kwira Ngai ona we Ngai ri badilisha urore kana riri wanyumbite jikarage o wauga ni rwimbo ru wekera rwa marua nĩwamenya twandĩkĩre marũa mangĩ nĩwarũmenya Chege Wawiri thake gĩbungo kĩmwe kĩthake gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo Roman Kush na tũkĩrũina reke rume ngoro-inĩ ya o mũndũ ndĩra Ngai akwandĩkĩre marũa mangĩ makuga nĩ ũgũtũũra Matugatĩri Chege Wawiri Santa Wakarindi kuria Kajuĩrĩ ward-rĩ tuthikĩrĩirio taki Kajuĩrĩ ward nĩ Gacaũ MCA wa Kajuĩrĩ na family yake ahũrĩire andũ ta 800 thimũ akĩmera moke Kajuĩrĩ tũrathikĩrĩrio ta kĩndũ kĩngĩ nĩ aramera macokie marũa macio makũrũ rĩu-rĩ haha rĩu niki kiratuma uhutie haria ngukaga he marua mandikitwo makuru ni acoguo agukaguo atataguo ati nduka expand nduka expand wa Karindi metao ai metao ni moe Ngai uria tuhoyaga wa Karindi marua macio ikiria Ngai na ndirera andu manengere Ngai drama mamuiki niko nyuguta Ngai ona we thoma maya tia we Ngai kai thino ari ya mundu umwe acama andu ari angi matuikage mara expand tutekuona andu ari angi ri maragia kamathomeire ku mathomire natharĩ ta ithuĩ magĩthoma primary ta ithuĩ magĩthoma secondary ta ithuĩ matuĩka nĩo mekũũni bũrũri nĩo mekũũni thĩ ĩno yo na bũrũri-inĩ ndiabatara kũndũ kũnene no hagwaka tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta guka mũkombori na cũcũ mũkombori atĩ rĩu ciana ihingĩte thukuru irehetwo mburoti atĩ nĩ kwa guka Ngai atũcenjerie rũgano arabu rĩ gukange mbeca ciana ikuo cia kũrĩha mweri randirwo ndioke na ũrimũ nahinga nyũmba ingĩrĩria tũcũcũ God forbid Ngai oya marũa macio thoma ti komenda kĩ Ngai
theno ni murengeti munene na guti mundu tangihota kwihumbira. Very true. Yeah, ti andu amwe matugucirie. Yeah. Wakarindi. Amen. Kuvaria ndokira. Muthe nä å rahutia ngoro citå mankus kwanza ha å ratwä ra twaikä Ngai marå na tå mwä re macio makå rå tå tikå menda macio makå rå re Ngai rä we menya å rä a gwä ka namo å rocina ningä ona angä korwo ndo å rä a mekagwo rä nä oke gwitå ona rä a twä kaga na indo ngå rå må ciä nä gå cina twä kaga atä a må cinaga Ngai cina marå a makå rå nä atä a ndä na ihu nä ndärenda gå ciara njage hinya acama we nä we watå mä te mwana agä enda yakwa Ngai we nä we wanengerie må ndå wahe mwana å coke å nyume hinya wa gå tindä ka mwana å yå ime na mwana å nä we kä oneki gä akwa tå tiraria å horo wa mwana å yå riterarä wä nda it's the vision that you have. I'm talking about the vision na no kä rathi gitå kä a hutia må ndå university ikoragwo na andå meciragia akiri ciao irä igå everybody who's listening to me tonight has a vision. Må ndå wothe ratå thikä rä ria å må thie na kä oneki what that man is lacking is the power to push. kä rä a må ndå å cio araga nä hinya wa gå tindä ka nä getha atindä ka kä oneki kä oimarä tondå kä rä a kä raciarwo watindä ka no nginya gä gå kenie gå gä coka gå kä kakurubu kangä gagå kuonia atä rä rä atä onao mangä ciara wathiä gå tindä ka magwä kaga atä a wathiä gå ma ä kiuma irima nagakuonia kwanyu gå tirä må tongoria å ngä uma kwanyu gå tirä ndime nä he cibå wa magumu nyendete muno cibå wa magumu nä må rata wakwa muno na nä we cibå wa area itå nä ndä må gå nda harä a mwenda andå nona nä ho thikä te mami na baba nona nä nyendete cibå cio tondå anjä raga atä rä rä mambo nä kå sukuma tindä maundu ni gutindika mundu uria uramenya we mundu uria mwaga cama tanjirai ritwa ria cibu ritwa ria cibu ucio namba yakwa ni mumiwi ni 02302 0723 905852 andu a magumu hei ritwa ria cibu wa magumu na muhe na namba eno namba yaku nä rä kå harä kompiuta-inä adimirio kä ng'ori ndatwä re cibu ätagwo atä a cibå wakä rä a cibå wa magumu cibå wa magumu cibå wa magumu ätagwo atä a anjä raga ndadi ngwendeire tondå nä wä gå tindä ka na yathithä kwo no nginya igurume na yatindä lazima igurume lazima igurume no hä ndä araårire thimå anjä no å ratindä ka å ramwä nä ndagå rire mbetiri nä arurumire yakwa nä ehå rire twina SMS nyingä må no gå kwa 22989 Bishop era tå gä kaga .com adimirio kä ng'ori wa magumu rä anjä ra cibå wa gwitå ätagwo .com na .com nä må rata wakwa no menye niä ndä må ru rä nä ndamå tå nyire 5,000 må ti å ndå ekire na gå tirä å ndå ekire atunyire .com 5,000 aca bara okamå ne thikä rä riana tå tonanaga no ngä tå mä ra cibå mbeca na mpesa rä no achunguzwo erwo nä ciakwa nä ndatä rä rä hena må ndå retwo Paul må irå rä Jerry Paul må irå rä Jerry rä nä athiä na bonathi itå ya mbere ya ciringi 20,000 20,000 Kenya shillings na ici må thikä tå kwä raga nä ciaku ici tå kwä raga bata no kå geria bata no kå rika bata no gå thiä na gå cagå ra gathandå kå star 779 hash reke ingä 20 bonathi ĩngĩ ya kerĩ ya ciringi 20,000 star 779 hash nengera tũthandũkũ tũna cagũra kamwe thaka rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na no korwo we nĩwe nawe tũkũgwetwo haha mĩtambo-inĩ oro rĩngĩ wĩna ciringi ciaku 20,000 ngiri no irarĩo icio nĩ bonathi o ndagĩka hena mũndũ raikĩrio star 779
Oguo tu peke yake wagaithio nĩ rĩrĩ nĩ Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Missionary of Christ the King arauga ambia Lord Bishop the message is very titillating ndũmĩrĩri nĩ njega mũno Francis Muguku nĩ acirigitwe no akamenya cia kuna ikumi kama kawaida shekera muthiora nyomuonete kama kawa shekera muthiora shekera muthiora na Mwaura Karanja masha wa mafae rwimbo huraga ai rwa Musaimo atengania no akuhe kindu murangenetie mwena Kamonde braro rwa Musaimo warurari Kamonde gakoiga thi ucio no gukombire nginya kire wina kio aro mayano ya Kamau akang'ethe akunengere kindu ni muranjuragire ino ndirapakire ngari mukira handu stage ini ni ni gutheka ndirathekaga ni kuigua kwaje Kamonde gakoiga ati Kamau akang'ethe ndangikuhe orona ki nimwe bikan mumenyaga wira uria murutaga mwiredi munene Jefu Kuria ucio ni nguri kuma ni gwira undu umwe man kush Mwagi witu ri your brother brother kama my wife mutungatiri kuria 44 kanitha wa kwa Jensen ndimarerete na je ni murika no na je kuria ona ingihitia no etire Benjamin wa Ngari tondu imenya kuria kwambĩrĩria ithe agiaga ati ndiramenya muthemba mwanjia akaithio nĩ kĩrĩki mũcũbi wa gathambe reke ngwĩre nona mĩaka ĩno 23 years ni irangenirie nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩte wa gũthondeka ngoro cia atũthikĩrĩria nĩ wĩra ũtangĩoneka nĩ andũ aingĩ inoro rĩ rĩroraga performer uikare ureke ku perform no batigacenjio ona wĩrĩtwo tarĩ no ũgũra mũgiri ureke perform hatutaki mafribe eda ukalale kĩrĩki mũcũbi wa gathambi nĩ ageithĩke sana na ngige wa Solai Jesse ya Ngara harĩa victory rĩ nĩ ithuĩ thikĩrĩirie Jesse ya Ngara ndũĩ nĩ andũ a bata mũno he hĩndĩ ndĩrathiĩte hau ĩ ngahingĩrĩrio nĩ ngari ndereba ũcio ũrarĩ hakuhĩ kũhũrwo nĩ Jesse ĩno thuna no amenya no rahingĩrĩria we ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa twĩkĩraga power ya gũikara ta rĩu nĩwona twamahe power ya gũpush atĩ twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo na hinya wa kuohoka ũkaga so mũthenya ũcio rĩ push nĩ kuga atĩa PUSH pray until something happens pray until something happens push your vision tindĩka terere mũndũ ũkĩa gũteithia gũtindĩka na gũtindĩka kwĩ ruo na tondũ we wĩna kana na nĩnjuaga akĩhũrĩra Kamonde thimũ rĩu we no ũngĩtwĩra mũndũrũme aciaraga na ndagĩka ithano ona harĩa Ngara victory thuna wa mũtua nene wa Karinga hatatahana nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie hau no mũndũ marahutia no haro nĩ mũhei wagĩte kũrĩa Ndirango wa kũrĩa Gĩthumu rĩ karakereka tũhuthie ngũthakĩre rwĩmbo rũrĩa wendete sawa tũthake rwĩmbo rwa Nancy wa Kahĩa itigwo Nancy wa Kahĩa na no ũrĩthakĩra rwa rĩrĩ rwa Lucy Mwangi ndangĩnengera kĩndũ kana ngũcarĩrie ruo ambonjererie ruo ndangĩnengera kĩndũ nĩ ruo kwenda he mũndũ wa ciringi Steven Waithaka
Na ciringi rĩu haha wĩna thumu. Tũrĩ igani. Ikaria bob. Ũthikĩrĩria. Mawara na thita rĩu ndangĩaria. Ndagĩtarĩ? Ndangĩaria. Ona ndangĩtumũka harĩa rĩ. Rĩu ndangĩtumũka. Kĩgũthakĩre ka segment kau ga kũruta kĩndũ Kanini. Itigo? O kanini. O how to. Na ikinya rĩmwe nyendingĩaga kamũri kamũmwe ingĩkumagaria nako kana ũgĩkore bobu metoka wakware gũikia kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wa Kĩnyua Kĩrũ ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũita wa Wambũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Wambũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kĩengei wa Toria ndangĩkwagĩra kĩndũ na Gatonya wa Mbugua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Cara rwĩtagwo rĩrĩ rwĩtagwo kũira nguraro rĩu rũciũ hĩndĩ ya ngogoyo rĩ ũkera Kamau akang'ethia gũthakĩre. It's a beautiful nĩ rwa Mũsaimo wa Njeri na ndaiguĩte agũkũca Mwathani no ndarora no inĩte ndĩrona ti mũgoci. Oh, it's a beautiful song. Kegũthakĩre rwĩmbo rwaku nĩguo tũcokererie oro rĩu nake mũthikĩria witũ rĩ akorwo anyua tũmaĩ. Nancy Kahĩa itigo tũthigire Nancy Kahĩa mũthikĩrĩria no ririkane iki nĩ gĩthaki ahutia mũndũ nĩ mũcio tuginotana Inoro FM. Na thank you. Umuthi ni Saturday tariki 8 mweri wa kanana 22989 SMS yaku nyingi muno no gikaga uguo ukeina ruru rwatwarana nanie taririkana mbeca ciaku niho kwamite kioneki giaku ri ni gikinyanĩire nducarie ngiri 20 cia na ihenya cia kuma gwa cheza star 779 hash wathia hau cheza box gucagura gathandũkũ kwionera mbeca na maitho halafu ngwire hena thiri ngeretwo cheza jackpot o hau hacheza box hena hacheza jackpot hau no wihotanire nginyagia ciringi milioni 1 no ririkane hau wega waho uracokia ciuria 20 cokia rĩa mbere aiko guthakĩte na ngiri na ciringi 200 karingithanio maita gatuĩka 400 wacokia rĩngĩ wagĩa karingithanio maita gatuĩka 800 wacokia rĩngĩ wagĩa for example ũkũigĩrĩire ngiri karingwo maita ngoka ngiri 2 nĩ ũkwenda kũmenya ũcio ngwĩre ũrĩa gũthaka hau harenda wĩtĩkio kujiamini tu gwa cheza nĩ mũwago yada ukumbura thiri no ya cheza jackpot ĩrĩ haha cheza na nĩguo mĩthake nĩguo ũcheze cheza jackpot thimũ-inĩ yaku hinya star 779 hash star 779 hash na tondũ tũrenda cheza jackpot ũndũ wa mbere nĩũramĩona harĩ options icio no nĩguo mĩthake no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo wallet nĩ kuga nĩ handũ wĩikĩtie 500 maku 500 100 maku 2 icio cia gũthaka ũguo nĩ kuga wambe ũcagũre option number 5 iyo yandĩkĩtwo deposit wamĩcagũra na bethake na igana rĩ ha na ũtakũhũrwo maita rĩcoke rĩ merĩ kuma wa deposit mbeca cigana wallet yaku ĩna mbeca okay igĩrĩra stake yaku ya kuma igana rĩmwe stake ya 200 stake ya 300 kuma hau cokia ciũria mbeca icio ithiĩ na mbere ikĩhũragwo maita star 779 hash wacokia ciũria 20 milioni direct na kuwa yako wagwa ikarĩo wagwa ikarĩo tageria by the way nakona gũthaka rĩmwe tu try wĩtĩkĩre ndĩrakwĩra wagwa ikarĩo wahota ikahũrwo maita wega nĩ atĩ nyũrana macio mothe star 779 hash enjoy mwago wa cheza Makinya
gutwarana nanie ukikendekia Ngai ikioyono wadiganeria rogendaine konyoterano kwanane atoire odongoretie na umorekeire wadiganeria wero-ini uyu nindathira gucahoire gukorwo gwaku akiuma Misiri na nĩguo Ngai nĩ watongoririe Isiraeli kũrĩ mũthenya na itu naguo tuko gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ mawahoyo kuonania njĩra Ngai nĩ wonanagia ũkĩkĩndekia Ngai ikioyono wadiganĩria rũgendo-inĩ rũcio njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira gũtwarana nawe wonio njĩrano nĩwe mũtongoria nĩwe mwene njĩra nĩkĩ ingĩkũhe Ngai ũkenionenie nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta nĩguo njĩtĩkĩrĩke kuona ndũbataire magongona matino no ngoro theru nĩrĩe tumbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega ũkĩkĩndekia Ngai ikioyono wadiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ ũkĩkĩndekia Ngai ikioyono wadiganĩria rũgendo-inĩ rũcio njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira etagwo Nancy Kahea etagwo twarana na niĩ rũrũ very beautiful very beautiful very beautiful inĩ thaa ithano na ndagĩka 20 man kush ona nĩ gĩthando na gĩateng'eraga ndarigwo ai o rĩu tuoka o rĩu tuoka hira rĩa kũrĩa Rũirũ aranjĩra atĩrĩrĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ona auma hau nja hake araigua hendi ciothe cirĩ oi
kinya matatu-inĩ ndĩmekĩirwo hutia mũtwe nĩ mageithĩke na nĩ ũrĩa tũramerwo mũndũ Ngai favor yake nĩ gũkũhe hinya wa gũtindĩka ihu rĩa kĩoneki kĩrĩa gĩnarĩ bata nĩ gũkorwo wĩna kĩoneki kĩu bata nĩ ũkorwo wĩna ihu tondũ ndũngĩneo hinya wa gũtindĩka kĩndũ hatarĩ. Oh yes. You got my point. I get you man Kush. Ndũngĩheo nĩ Ngai hinya wa gũtindĩka kĩndũ hatarĩ. Mũndũ wothe wĩna kĩoneki rĩ ta nyanyandĩkĩre atĩrĩrĩ ndĩna kĩoneki 22989. Yeah. Mũndũ wothe wĩna kĩoneki. Mũndũ wothe wĩna kĩoneki cokera na mbeo rĩngĩ. Auge ndĩna kĩoneki kana auge ndĩna ihu? Ndĩna ihu rĩa kĩoneki gĩakwa. No ndiramenyete atĩ no njĩtie Ngai hinya wa gũtindĩka kĩoneki gĩakwa. 22989. Nao namba yakwa na namba yakwa rĩ namba yakwa ti ya gũtinda ũkĩnjia wĩna kĩoneki. Mũndũ ũcio araigua na kĩoneki na nyenda gũtwĩra. Namba yakwa ndĩ ya gũikia kĩoneki. Coke tũhoe mũndũ aheo hinya. 0723 905852 na ndũkahũre thimũ 0723 905852 wakarĩndĩ ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ Ngai ombire mũndũ Ngai ombire example atĩ we nĩwe kĩonereria atĩ wĩ example ya gũikara thĩ aca na gũtirĩ mũndũ Ngai ombire akorwo ena thĩna aca ma wakarĩndĩ kĩoneki kĩa Ngai kana mũbango wake warĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ mũndũ twakĩire nyũmba cia thahabu igũrũ rĩ wamera mahũre kana wamera makwandĩkĩre no kwaga ndabu rĩu wakarĩndĩ mũndũ ũratwakĩra nyũmba cia thahabu nĩ kuga matu-inĩ rĩ no areke tũikare cia ngomboro thĩ aca tikaba gĩtũnengere thahabu icio akĩra nyũmba nĩcio tũkambata na tairo si mũbango wa Ngai nĩ tũikare wega mũbango wa Ngai tũikare wega tũmũnengere marũa rĩu acenjie marũa macio nĩwona ena ũthimbũrũ na ithuĩ rĩ ithuĩ tũtiroraga social media nĩgetha tũmenye tũrĩa no ena ũthimbũrũ arauga ena kĩoneki kuma Ngeca na mũhoere mũno tũkũhoya ũmũthĩ na wakarĩndĩ ũmũthĩ reke tũhoe. Yes, we'll pray nĩ ũndũ wa cioneki ici ciothe andũ aitũ mena cio tũkĩhoya tũkũhoya magĩe hinya wa gũcitindĩka rĩu. Karĩ ũndũ ũngĩ Susan kutoka Nakuru arauga ena kĩoneki ndĩna ihu rĩa kĩoneki gĩakwa Joseph Kariuki kutoka Eldoret ndĩna kĩoneki Njoroge mtetezi wa Kĩamũtũgũ ndĩna kĩoneki ona niĩ abai no mona umeona na nĩnjũĩ nĩ marathiĩ mokĩte tũkĩrĩkĩrĩria in the next like 20 minutes SMS ici tũramũkĩra man Kush rĩ tũkũhoya magĩe hinya tareke ngũri wa karĩndĩ ũreciria nĩ andũ aigana mandimayaga wĩra ũrĩa ũrutaga na makoria narĩ korwo nĩ niĩ oi meho no nona aroya kĩoneki gĩaku tondũ nĩ akuona akoya kĩoneki kĩa man Kush tondũ nĩ amũigua no we ndarĩ na kĩoneki handũ ha focus na gĩake na kĩoneki gĩake rĩ rĩu nĩ ta agũrire mũkwa wa kũgucania the rope of the tug of war rĩu we acindanaga na andũ arĩa angĩ kĩnjĩre mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria ndũgacindane na mũndũ ũhoro wa kĩoneki gĩaku ndikaringithanie na cioneki iria ingĩ kĩringithanie ti mũthĩ ũrenda kũhana ng'ani ũrenda kũhana ng'ani ũrenda kũhana njomo atĩ ũthĩnjage mbũkũ ũrathĩnja mbũkũ na ũkorwo kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ingĩruta wega nĩ gĩa gũkama na kwendia iria kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũthiũrũrũka bũrũri ũkĩgũraga indo cia goro ũka kwendia no focusĩte na kĩo wakarĩndĩ niĩ ndwarĩte ngari maita 7 kuma South Africa nginya gũkũ ciakwa ngaikũrũka itarĩ ngari ngagũra ngamĩambatia ngendia na wakarĩndĩ niĩ no nyenjete cioro we I'm a pit ratting professional digger niĩ ndũngĩthumbũra na atĩ kwenje kĩoro so we wenjire kĩoro kĩrĩa warĩ nĩ kĩoneki gĩaku tarora harĩa ndĩ na ũkĩgĩa hinya wa gũgĩtindĩka pushi ni ũyũ
na niä ndicindanaga nä wakarä two ngä cindana ya akä rä a å kå reka gå ka juma taigua må ndå akwä ra atä rä rä Mankush, I have a vision. I had lost hope, but today's lesson has restored my hope to making it a reality. Niä ndä na kä o na nä ndä remenete nä mwacenjia kana nä mwanjenjia tagwo Njoroge Wagathage ndä na kä oneki na no nginya gä kinyanä re tagwo Jacinta kuma Kajiado. I have a vision. May the Lord help me push and push. I need the drive. My name is Prince Kamotho. See your students. See your students. Nwe wathoma message icio tukurara nginya tunine mathaa ma ore iya ni kuma Kangemi Ken kutoka Kinangofu kama umocoro kuma Mairo ena kioneki. Thank you 22989 na ngwire ndumwe wa karindi Ngai ndaconoraga kioneki kia mundu. Ngai no aguconore as a person tondu aneka andu aingi uguo no ndaconoraga vision yaku tondu the vision that you have behind that vision you carry your family, you carry your clan. Wakati tukareke nyingire deep into this teaching kioneki gyaku akarite gikurirwo ni nginya jiarwa na jiarwa muthoni wakwa ciana cia muthoni mwari wa muthoni murio wa muthoni na ciana cia tucukuru twaku tukarira kioneki kibwena ini uragitindo ukwamite ki ati wira waku ni gutindo kiga 1 term 2 term. That's rubbish. I think that's rubbish. I think we tindo kiga 1 term 2 term. We go 1 term 2 term na ndo acio maracereria family cio nima coke umire hau ukaguthwo na ihiga mutu kaundu ngenya ino ni wakarire ni kurati itu na korogo yakwa ndi nyika hena rwimbo ndiretio haha na bokire ngwire njira Mankush ni ni njui no ni ndiui ngathura u no ni ui uraitaga thura kaka mada wake oi aithana na ndagika 28 rĩu nĩtũkũhoya ũmũthĩ tũkũhoera cioneki icio twĩ nacio nĩguo tũtige kwaga hinya wa gũcitindĩka na nĩguo njenjie hakiri cia andũ aingĩ atĩrĩrĩ wacha kushinda ukisema ati natafuta job sema aje no your vision can employ many. You are an employer. The way you are. You are an employer. Start something. Ngai arathimaga wĩra wa moko utire wetereire wandĩkwo State House wandĩkwo State House no ndwambĩrwo Nairobi yothe mauzie cine atĩrĩrĩ Mankush nyume hau nja nyambe nyendie tũmatumbĩ rũciũ nyongere stoko ya tũ sausage nĩkĩ kĩatũma wanjĩrĩrie kwaria sorry kuma rĩrĩa twatinda nawe handũ rĩ ũrari nyambia kũbonga rĩu nĩ ndĩ na point rĩu nĩ hĩndĩ rĩu na point umagara tũmatumbĩ tũ sausage rũciũ nĩ mũkawa ndogithi cia ciana rũciũ nĩ boutique nĩ kũria ũroria wĩhũre gĩkomba ambata na kamera tia gũtinda ũkĩũria kũgũrwo nũ tia gũtinda mutumia ũrĩa wana tũguta tũnini nyũmba erirwo nĩ ndungata ya Ngai macio mangĩ mothe waihũria ndigithũ-rĩ marute barabara ino ĩgũtiarĩ mũthenya wa thoko Ngai agĩtũma andũ othe magere kabara kau na othe nĩ mabataraga maguta nginya andũ a nduthi mathambagia tũhũyũ nĩ ũndũ wa kumĩra nĩ ma Philip thank you mũno kuma Kamũirũ Peter kutoka Kirinyaga wow ena kĩoneki ũcio I want to repair your shaver. We wajira you want to repair my shaver. My career eno etagwo atia ĩrĩa twĩhuraga nderu nayo. Shaver. He mũndũ nĩ thũku na ndoimĩte na Amerika nĩ thũku. Ngai ndakwĩra ũmĩiyĩre ũthondeke. He mũndũ akwĩra atĩ wakarĩre ta makai ona maiya kĩrendio gĩakwa. Atĩ ũ no gatirĩrĩ hutia mũndũ ta makai ona maiya kĩrendio gĩakwa ndikamũthikĩrĩrie ndĩramũigua na thimũ
na ndina kioneki ndivakarenia kugura karedio kanini andumire andumire Nana Muga Paso Eric Buthia na ziriginya Ian Kariuki, thank you kiarioa gikodi mukuru-ini tu appreciate ga athikirĩria itu niki tondu ni twendaga tumonie we are together with them. Wow. Na wakari no horodo gakiria wakimedo koma ni program itu ni thikagiriria yes I know niki tondu tunakioneki Jomo son of Nyavira. Okawe ni twarikia ithui. Ndio kwa watu igire ukiria ndeka citu 15 aca tiga gutuonia thaa ukaha Jomo atina thate wani natumaga thaa rita tutige muce tuketo ine rwimbo ru tuketo hoere muthikiriria nitugo niguo ucio wagia hinya ucio wagia nginya kioneki giake tumuhoere age hinya wa gugitindika arathake Jehova ni ritwa riaku ndurenda kurira
na moko ndukana ndware mbere wetekere njokio thutha matikae gũgũtua wa maeni nĩ ũndũ wakwa ndũkanahe kĩndũ maitho-inĩ macoke ũndunye ingĩenda makandora mage mwĩhoko nawe Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota na tondũ we wĩ Ngai ndũcenjagia ta niĩ warĩ Ngai hingo ĩyo na ũrĩo Ngai ona ũmũthĩ ndũnyihanyiagĩrwo ndũkũnjagĩra ũteithio nĩnjũĩ gĩkombe gĩakwa kũinũka kĩmemba-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai nĩũkũnjokeria harĩa hena nguraro ciothe nĩũkũhonia ningĩ ndarĩa ndarĩrĩa tene wanyotorire manyone ndĩ mũnyotu manjũrie kaĩ wĩkũ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Thank you mũno etagwo Bethi wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩtio rũgwĩtĩtie etagwo Bethi wa Johnny rwĩtagwo gĩthima-inĩ rũrũ nĩ kumagara tũraumagara tukiumagara hena mũndũ nake ũretwo Ian Wanyoike Kĩrĩma congratulations cio nĩwe twahinga nake na bonathi itũ ya ithaa rĩrĩ ya ngiri 20 congratulations to you Jomo Wanyathira nake nĩ aroka na arĩ ona mbeca ũguo nĩ kuga athiĩ na mbere na kũgiginyana athiĩ na mbere na gũthaka SMS ciaku nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ukiuga wenda kioneki shukrani umenijengea siku I have a vision in my life hata kama niko na shida I have a vision ya kwendia ng'ondo cia mĩgũnda bũrũri wothe etagwo Macharia kuma Kenya na Murang'a nilikuwa na depression also kuhusu today's topic but kupigia Mankush okay akaniambia atanisaidia na nimesaidika leo Gerard Ibo thank you Tony from Kayole asante na mũndũ wothe wandĩka SMS wakarĩde taina mĩũthiũ waku ndinakwĩra ũhinge maitho ndakwĩra ina mĩũthiũ waku mwathani nĩ ũikaraga kũndũ maitho maitũ ma mwĩrĩ matakuonaga no ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ Ngai nĩwe baba nĩ wongereire Jesũ hinya rĩrĩa athiginaga thakame mũraika ũcio wonganĩrire hinya-rĩ ndarĩ akua tondũ tũtirĩ twaigua mathiko make andũ aya mongerere hinya reke kĩoneki kĩrĩa mũndũ enakĩo agĩe na hinya wa gũgĩtindĩka na mũthenya ũmwe nĩ magakira na mauge nĩ mathikĩrĩirie hutia mũndũ na kĩoneki gĩao gĩkĩambatĩra na magĩgĩciara ona ithuĩ-rĩ
ti kwagirira twagirire gukira andu aria angi ona ti kumenya tumenyete muno gukira andu aria angi no ni chance utuhete ya ku encourage andu itu twagucokeria ngatho tonto kumagarani na wakariri na tuthi tugutiga Jomwanya uria guikara ha nginya guki tuma muikariri wothe wa microphone ici ri akirikia keyuria atiriri ni message iri ndatigira thikiriria ko ndamatigiriria mageciria atia Ngai ithuĩ twatigira acirika itu ati gutire mundu tari na kioneki no ni maragukaira nigetha umahe hinya wa gutindika kioneki kiao kiumire nigetha aria mamenyererite maconoke aria mamathuire maconoke ona wenyewe ri makaragia uhoro wa thina wao ta past tense no matire hindi mari waragia tari present tense thengio nĩ gũtũrathima na gũtwĩka wega na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhana twacokia ngatho and amen. Wakarĩrĩ rũciũ ndĩna fundraising kanitha-inĩ nĩ tũrĩ karũni kanini na nĩ tũrenda gũkanina rũciũ so tomorrow we expect to get over 1.3 million in the church nĩgetha twarĩkia ũguo tuoe buroti ĩyo ĩngĩ tũriganĩtie nayo twararamie wĩra ũyũ wa Mwathani ĩwakarĩrĩ rĩbangũthĩki nĩwe gũtirĩ mwana wakwa mũcirika wakwa njugaga kanitha mũndũ athiaga niĩ ngwĩraga andũ akwa ngoragwo ndĩmaigĩte firiji niĩ no nyina wa ero gũthiaga nake kanitha-inĩ kanitha ti yakwa Jomwanya thira nĩ ya acirika acio na nĩo tũgatigira no mũndũ aikĩigua nĩ egũka ciana ciaku ta wayũragirwo nĩ egũka ndũngĩmũthikĩrĩria mũragia ta rĩu wero arakĩrehete mũthuri wĩtagwo Kamitha Kamitha na nĩ mũthuri ũĩkaine wa Ũgĩkũyũ nĩ ngũmuona aramũceretie kanitha-inĩ nĩ mwanake ũrĩkũ wakwendagia mbũri nĩ Sami wagĩraga mbũri Sami nĩendagia mbũri na anjĩtie na ciakwa agĩraga Maringi nĩkuo ndĩithagĩria Wawerũ ekaga atĩa Wawerũ nĩ ndagĩtarĩ na Wawerũ hakiri ciake ona tũgĩtukanio citũ ciothe bamĩrĩ-inĩ cia Wawerũ irio mbere gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ niĩ thĩnjaga tondũ maikaraga gwakwa gũtigĩkorwo athĩnjĩri Ngai gũtirĩ mũndũ woete maguta maku watapĩte maguta maku othe nĩ matapĩte no marutaga mawĩra different sawa hena kĩũria kĩgiuma nakĩo rũciũ nĩ twagĩũka hau Matanet nĩgetha tũkĩgũre hau hangĩ at least na wakarĩ ndĩnjĩraga Jomo atĩrĩrĩ Matanet ĩkoragwo stage wahĩtũka Kasarani rĩ ũgĩũka gũthiĩ na Santoni rĩ hau he stage ĩtagwo Matanet ndamĩona hau nĩho mũndũ oimagĩra agaikũrũka na kabara kau karami harĩa mũico rĩ agathiĩ guoko kwa ũrĩo na Joy Center nginya tũtirĩ twamĩandĩka rĩtwa nĩkĩ tondũ rĩu ndĩ maũndũ marĩa nyendaga priority kũmĩkĩra tairo gwĩka atĩa ndũũ ciothe nĩgetha rĩrĩa ngamĩandĩka rĩtwa andũ manjie gũka rĩ makore kũhana sawa thank you all the best daddy thĩinĩ wa harambĩ yaku ya rũciũ na niĩ rũciũ andũ njĩtĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa tukarugũrie ena project arakire harĩa ndikuota mũno nĩ ha no Kiambu twenda kĩrĩhire gĩtangatho gĩkĩ koguo tũgathiĩ no ndĩmwĩte mũke in the afternoon kuma thaa 10 hwaĩ-inĩ ũguo no mũcere na wakarĩndĩ Ngarũi aratwĩra good night ngwĩciria nĩgakoma ĩra Ngarũi rũciũ tũgacemania Ngarũi rũciũ tũgĩũke kanitha-inĩ onawe ũndehere kĩndũ ti ũke ũine tũtirabatara twĩna aini aingĩ hau ta nginya ciana nĩ cinaga mwecimu wa kũrĩa Subukia magwe kana matikagwe mokĩrega nĩ mũgoka mũtikwenda kuga project ĩyo tũrahingũra uga nĩ BNB tũrarugũria nĩ MC mrarugũria kũ Kiambu mabaramana Edwin wĩkĩrĩ nyaga thengio mũno nĩ wagĩtwo nĩ Jomwanya thira mũkarugũrie BNB bana kuji ndangĩmenya nĩ ũgathiĩ burudani ni waini kwa Joy
Babe wangu lazima tuende. Kushiro shoto kwa joy wa masere ithuothe. Haha Burudani. Burudani address ara Thika Road. Gita ya masere ni ndira cokereria kuma January ndira ina mugithio na emwe. No mwere rucio ni na come back. Atwire kuri arari. Twenda kwina aja turabatara. Njirira mungijirira ni hamenyeri. Aha. Murajira maritwa na riu ni ndiyo maritwa. Oturatua ni o irafu. No. Tiba ithue. Ndiyo makanitha. Sorry. Burudani ya Juja. Uthie fio torathie Juja. Just before you get to Juja. Jana kinya Juja ri. Thutha ri ri atiri supermarket ri ekoragwo hau. Kaniru asane Juja. Ndahituka haturiaga nyama muigai. One. Asa ru ukiuma na goko taoni ri ndugukinya muigai ugithie Burudani. Ne before. Kira food. Ukimana taoni ya Nairobi. Reka turanire wega. Andu ni wega kwirwo. Ukimana taoni ya Nairobi. Tondu nui muranjirira ni ngoka. Twatorana. No Burudani ndiri iriga. Ndokerigo. Utarakinya Juja. Just before you get to Juja. On your left. On your left. Wahituka Karimoni ri. Hau. Adone. Ukuriko tugathie. Kuri cai tondu. Biyo muige. Cai mwega muno. Kinya curu wa mu kiria. Curu ne ganyo gikombe kimwe. Ni icio ciothe. Ni thaa cigana? Kuma thinacira-inĩ hau rĩ. Themu-inĩ. Tũgakorwo rũcinĩ. Ngakorwo mũcemanio wa rika. Wakĩrĩkia ndũgakĩhĩtũkĩra tondũ nĩ othe wĩ. Rĩu twaruire 1978. Rika rĩa ngano. Nĩguo mwĩkire atĩa? Twaruire. Sorry ndigũkũrĩte mbimu. 1978. Tondũ ndĩ wa 81, 82. Ndariganĩirwo nani. Rĩu inyuĩ ũgĩkũyũ nĩ tũmwĩtaga hũrũrũ. Ehe. Nĩrio nĩ ũrora. Nĩ ũrora. Tondũ ithuĩ tũrĩ kana. Somebody but that it. Thikĩrĩria reke tũrane mathi. Ero nĩ tũra gũtigana ruo. Etia more power. More power. Yakuhoya mwathani ndĩrenda more power. Power ta ĩrĩa ũheaga ngarĩrĩrĩa ĩrateng'era yona gĩa kũrĩa Ngai he more power. Niĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ kuona mathĩna ngaremwo kũhoya no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nyongerera hinya hotage kũhoya more power ya kũhoya
mate na magetia mbeca mamarekererie roho cio muthuku mehererie matumaga twage hinya wa kuhoya mopawa ya kuhoya mwathani ndirenda mopawa pawa ta iria uheaga karirire rateng'era yona gĩa kũrĩa Ngai he mopawa mwathani ngitĩra kuma gwĩ thũ ciakwa iria itendaga kuona we ũkĩndathima umbariri waku nĩguo baba rĩrĩa manyona magagĩconoka mopawa ya kũhoya mwathani ndĩrenda mopawa pawa ta ĩrĩa ũheaga karĩrĩrĩ rateng'era yona gĩa kũrĩa Ngai he mopawa ya kũhoya mwathani ndĩrenda mopawa pawa ta ĩrĩa ũheaga karĩrĩrĩ rateng'era yona gĩa kũrĩa Ngai he mopawa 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 Wanja asale mtoto wa Kiambu Rokana nyararĩra thĩna rĩa mũthĩna nĩ umagwo Rohana ta kĩronda kĩa ndĩra ĩrĩa gĩtakĩonagwo Rohana ta kĩronda kĩa ndĩra ĩrĩa gĩtakĩonagwo Ndũkajethe harĩa ndĩra rĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamũre tikĩo kĩa njaĩ na imera itiananaga kĩamũre tikĩo kĩa njaĩ Jimmy why Jimmy's Chomolites Nakuru Oreo Kodari Nederoka Korea Kanyama Mũndũ nĩ amenagĩrwo thĩna ndũkana meno ĩmene gũtituka warĩa gũkĩire thĩna nĩ mũrurumo tatũra gũtituka warĩa gũkĩire thĩna nĩ mũrurumo tatũra ndũkajethe harĩa ndĩra rĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamũre tikĩo kĩa njaĩ na imera itiananaga kĩamũre tikĩo kĩa njaĩ Ndũkana njenga itoka ciakwa cia Mawega Company Limited nawatambua sana Ona kĩonanĩrĩrio nĩ thĩna ndũkana gũkua ngoro o acio magũthekagĩrĩra no magakugĩra ngemi o acio magũthekagĩrĩra no magakugĩra ngemi ndũkajethe harĩa ndĩra rĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamũre tikĩo kĩa njaĩ na imera itiananaga kĩamũre tikĩo kĩa njaĩ
tuĩkaga sonko wainaga nĩaroragĩra marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie ndũkajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia kaimera itiananaga kĩamware tikĩo kĩanjahe kaimera itiananaga kĩamware tikĩo kĩanjahe maina tumbros kũrĩ ũgacoco kĩgumo no ũrendia cuma Dama, what Dama mobile spares? News yes spares. Ukajede haya dera reira, maondo ne masenjagia, kaimera itiananaga, kiamare tikio kianjae, kaimera itiananaga, kiamare tikio kianjae, ukajede haya dera reira, maondo ne masenjagia, kaimera itiananaga, kiamare tikio kianjae. Nyoko ya Jerry, ni unyonagira suwa gikoti. Anyone? Okay. Ndani ya Windstorm Studios, Skill Town. Jabu producer, kazi safi baba. Alright, thank you so much. Sieto waja asali ribor horur muno retago imera itikihana ine ndiro tuhigira tabarira ito yake dego to hutia mudu na galusho moja kwa mudu to wakaride wa deithi bado mudu to markusho like no to sejegia tabeto rugi da trodaishi ndiyarete gatha thitagicokereria tuigire thiini wa tabarira ito yake dego to Rashoria Sunday edition officially ni dharita Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Uri mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi Ni umeri ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Rashoria na Jomo wa Nyathira. Korotonga nĩ gũkĩra ingĩrĩ gĩtonga korotonga nĩ gwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Rashoria na Jomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro FM. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki.
Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyago kuria wakani kumaanisha cia gozetiega iriano mishine ndogo ndiakagota ya wakini eto ikire heu ngaido ateithirie bururi uyu Rashuria ni tunega tituke ngoro yeteleza hii iteleze njĩtagwo Tony wa Faxi na ndĩrathikĩrĩria Rashuria na Jomo wa Nyathira. Njĩtagwo Tony wa Faxi na ndĩrathikĩrĩria Rashuria na Jomo wa Nyathira. Enjoy maondo maike kana pigwa simu wanja yini ate Afrika kukanĩtie na ndũraigua na ndũmano kanio koigaga nĩ mbwera rĩaigua kaĩbe arĩbe ũgatũra waragia ciakwa rũrĩmĩ kũraiha rũgakanaga ta mwaki mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndianjĩte rũĩ maithinga gũciare kĩonje kayũ tũrĩa ũheaga irio handũ ha gũciara mũndũ ĩna mũcene waragia mũharĩa gatũmwo menwo nĩ arata no kũhũrithania nĩ ikĩrĩa ĩgĩcinga mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndianjĩte rũĩ maithinga tokoina njũĩ marĩtwa ma matharau atĩ kamũndũ cunga sana gĩtio gĩũko komeme ũtarĩtie ndeto ciakwa wagakwaria ciakwa njiguago kĩaria ciokĩ kayũrara kagwo yate agwĩka ngũkanĩtie na ndũraigua na ndũmano kanio koigaga nĩ mbwera rĩaigua kaĩbe arĩbe ũgatũra waragia ciakwa rũrĩmĩ kũraiha rũgakanaga ta mwaki mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndianjĩte rũĩ maithinga gũciare kĩonje kayũ tũrĩa ũheaga irio handũ ha gũciara mũndũ ĩna mũcene waragia mũharĩa gatũmwo menwo nĩ arata no kũhũrithania nĩ ikĩrĩa ĩgĩcinga mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndianjĩte rũĩ maithinga tokoina njũĩ marĩtwa ma matharau atĩ kamũndũ cunga sana gĩtio gĩũko komeme ũtarĩtie ndeto ciakwa wagakwaria ciakwa njiguago kĩaria ciokĩ kayũrara kagwo nĩ rũrĩmĩ ta kĩronda rũthiĩ thibitarĩ ũrutwaragie ta bubu ĩna moko mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndianjĩte rũĩ maithinga mũndũ akĩaria ciene nĩrora
muhahe tawe anyitagwo ni andu akoherwo matharara andu othe magetwo nigetha munioke mundio mundu wa mucene ni ta murogi kavakwe mundu toyo uria kivuia mwitaga kamundu tokoina nyinaga ninjui maundu maingi ianyia kanwa ingi gakoro kiaria ciakwa ndiukamenya nie ndiathiete rui maithinga ithe wa ngaraco niwaigua ũhoro kama tũtigathĩnjĩra ũtangĩtua mũndũ nĩgetha ũgĩtuo mũndũ mĩaka yaku yothe ũgũtũra waragia ciene tigananya ciakwa ndĩwa mwaki mũnene ndĩna makwe ndĩ ũkanjorotaga na kara mũndũ toyo ũrĩa ũngĩmũia mwĩtaga kamũndũ thoko-inĩ nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩ gakoro kĩaria ciakwa nĩũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga kabo ciare kĩonje kaĩ ũtũre ũheaga irio andũ ha gũciara mũndũ wĩna mũcene waragia mũhahĩa gatũmũmenwo nĩ arata no kũhũrithania nĩ itĩrĩa ĩgĩcinga mũndũ toyo ũrĩa ũkĩmũia mwĩtaga kamũndũ thoko-inĩ nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ ianyia kanua ingĩ gakoro kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga watu wanaipata na ũrarugĩra andũ kĩrũrũ Asante Wega. Thank you so much kada ya kanuga. Mundu toyo ge amwitaga oga people. Kana kasambore. Shokia gatha korowe muthikiria wa Inoro FM. Thank you so much. How are you doing, man? Kuma kwirigana gakihoka maundu maku mothe makiri chonje maundu maku mothe makiri fiti na gada furahia kukusikia kwa mitambo. How are you doing? Much respect kuri we muthikiria wothe kiri kule mwena wa Facebook page ya Inoro muno ithaa riri tafarani ya gwejuya kuihuria ngai ati hapo tigero hanini mundu gwitwo Joseph Kariuki wa Kiarutara gagucokeria gatho muthikiria. How are you doing? Kuma okwirigana ni twiri na ya ro muthenya wa Friday tondu muthi gukiri Sunday tariki ni kenda mweri ni 8 mwaka wa 26 uko vipi no jimo tutotano na tondu Friday tori na haha thini wa tabarira ya kuihuria dayo kandi gathara tukira shuria zote ni zetu yashira mahatha yogithagia o mothe aicokia gatho muno bije ciako yothe ya Facebook. How are you doing muko aje mundu gitwo Karikamira na jira Njomo. Asante sana, nimepata brother yangu hapo na muona live Facebook page. Much respect to him kama mwena wakodo gwitwo kuria Githiga. Patrick Mwangi kwa aje jamu turakuona muno makiria niko tuned. Asante sana gwiraga ya mundu mwe elia gutuka leo siko peke yangu waro. Yes. Jambo. Yes. Kazi ya brother. Asante Wega. Nituoka. Eni kuma kwirigana nituikarangite. Thank you. Na gakira tondu nayo kakujikaria utuko wa muthu tuko muraya twina mathaa matano nie nawe mako tugitirithanie nginya cihande wega thaa 11 cia kiroko niguo tutasonga nawe au sio kabisa na huko tukoria na energy ndukambiria atiru wali na tuguta twiri nguikarire haha kai ngukimenyete mundu ni nacoka gokira akanirira ni ucio riu tigikara twathonga tigikara kaundu kehoteru komeire mahuri. Yes. Na ugikomera mahuri ri he undu ungiremwo diaphragm ikaremwo kuhinguka. Mundu ni ari diaphragm diaphragm njo ya ng'ombe diaphragm ni rwambu ni rwambu kuona mundu no kiri diaphragm yake na niki njigua yakwa tari na thutha nida tumbo kubwa
Na mundu ajirite atiriri. Yes. Tuokagira tene. Kahoya. Ni vizuri, ni vyema by the way rĩrĩa wokira na ugakorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ. Yes. Nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. Yes. Agiera twĩkaga atĩ wona no gũkira rĩ. Hata hujajua bado kama unapumua. Eni. Uthiaga woete thimũ yaku korora nĩ arĩa makĩrĩ TikTok live. Waja Robert. Robert Kageni arĩa bypass. Yes. Aba go posti ngari na nĩ ngũthe ciothe. Na nĩ ndĩ okira. Ndĩ okira. Andũ ambe gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkũrara wega. Ona ndũĩ kana nĩ ũrahihia kana nĩ ũraria ramena uko nĩ ukomire ningĩ mũgambo wa cekeha. Ningĩ ona gũkira ugakora nĩ wona mũthenya ũcio. Yes. Nĩ Ngai. Kiu nĩ kĩama. Nĩma. Asante wega. Yes. Basi tunyite mũthikĩria ũgeni tondũ gũkũ nĩ kwa mũthikĩria geithia mũthikĩria toni no gũtire. Mũthikĩria wa Inoro. Yes. Tabarĩra ya Racuria. Welcome. Yes. Tuthonge hamwe. Yeah. Ina Njomo. Turunge hamwe na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno mena bata na kũmanĩrĩria. We magagwĩta Tony wa Faxi. Good one. Thank you. Alijitego Njomo thira thathi tahitukitie ndagika nĩ 15 ririkana. Ndeto njega ndayuka nayo nĩ atĩ kũrĩa gwa cheza ndeto nĩ yagĩrĩrie na ĩkagĩrĩra mũno makĩria. Nĩ thakarĩtio. Ũguo nĩ kuoraria atĩ thaa ici tũrĩ gwatĩra kana tũrateng'erania na milioni 1 grand prize ya shilingi milioni 1. Ndio tumete harĩa ha cheza ati hacheza na box hauna tabete kuma oro kidogo tunagutwara harĩa ha milioni ngima hapo ni tutakimbia nayo ngiko gutariria kaundu karia ugwika muthikiria we hariria thimu yaku juke gutariria uria ugwika kahora tutithanie nie nawe tupelekane gwire kwa cheza uria ukuingira thini wa grand draw shilingi milioni ngima nodikane bado box ziko na pesa box ni 3 box ni 4 mbili ziko na pesa 2 hazina cheza na box cheza na chapa tabe tuli hebiroro nyinyi gicokereria unyite thimu yaku muthikiria njuke guonie uria we ukwigia miaka yaku ya kwihotanira shilingi milioni 1 rikana hata bonus na kunegeria ka bonus bado vile bonus lazima nikuwekee fani iko nini Tony Faxe kabisa uharĩrie thimũ yaku tondũ njuke nguonie ũrĩa kakindu gitwo rĩrĩ tondũ nani no nyone kamweke kau titika no wone turatwarithania nawe mimide ndienda itherũ ũramimida wone hau mbeca ciraingira thĩinĩ wa thimũ yaku right and direct. Yes. Asante wega. Thank you. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nĩ itanya rĩa o mũndũ kwĩgacĩria kĩbiacara kĩhamwe ona kĩmũtũrĩre. Aramithie no thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya Fanikisha yũkĩte gũgũthomithia, gũkũhĩgia ona gũgũteithia ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtwarithia biacara yaku na mbere. No ũndũ wa bata mũno makĩria ũgathikĩrĩria ng'ano cia Akenya arĩa mateithĩkĩte na arĩa marerutanĩria sekta-inĩ ngũrani. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Fanikisha na Equity muthenya wa aramithi thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Wagĩrithie muonere waku wa kĩmũtũrĩre ona wa kĩbiacara. Njomo wa Nyathira na Bosco.
maitå tiga gwä tigä ra wa mona hau tå kinyä twärerete na thä na kuma twathutũkania ya kå rä a na ikå mbä noguo ngä ana må igua ciamenyire kå matha kå rä a na kå nyua ndatå irio nä ngogoyo ya igwa ä reragä ra rå kå-inä neka ya kå igana ingenda kå ririkana thä na twarerirwo naguo matå igä te na ndogo ta riko rä a ngå njigå akarani maitå airimo thire no tukå tamunäko mwengå na rigitå cia rigicanä ire othoni akä rwathiä na mbura yure må rinde makinya marä a må kayå kabinä må nu må tu gäathä anjenga maitå athire taikio na kä ano tå gä tigwo na baba na mwarä wa maitå tå gä tigwo gå tirä å ngä arutire o ngä riko baba ndatå rå mbå yagia tå raga kwa ngatha Jomo wa Nyathira. Yeteleza hii. Andorodu koronunga garore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba akĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua rĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩ ũirwo kwithire no ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũikagio tiwe gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Wakarani ida wa wazira Kazana Santa Vega ucitagwo atia etagwo Kariuki wa Keruta kira matu munene yes kira matu munene mekire uguo good one gitego Kariuki wa Keruta rurugetwo
uturo muritu. Yes. Ara tukinyira wega thaa cigana? Thaa thita na ndagĩka 24. Yes, ugu ni kurania ati thaa mugwanja itigitie ndagĩka cigana? Raita ndagĩka 24. Na njamo nĩ ũtige gũthaka na niĩ. To balafu turagika munene. Okay, ina njĩra nyina mĩrĩre nguere kĩndũ thĩ ũcoke ũnjũrie tigĩtie ndagĩka cigana. Ona kaba okay ndũgĩtige gũkĩhũrithia baba. Hatirĩ problem. Thank you. Asante nĩ gũkwĩrĩte ũhoro wa kĩndũ gĩtwo mbeca. Yes. Kũndũ kwĩna mbeca cia mũthikĩrĩria na ona to niwe wa fact tondũ kĩrĩ mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Na hinyĩte. Mbeca nĩ ũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩni. Reke mũthikĩrĩria oe thimũ tũtwarane wega kwega ikinya agwa ikinya. Ina thimũ yaku hau? Ĩno. Yes, shika hihinya star 77 9 hash. 9 hash. Ĩrakwĩra atĩa? Tudikahora nĩ rwa mũthikĩrĩria. Twĩna sisi wote kuni kwa cheza na kunegereria andu aigana bonus lazima no ape bonus. Okay, no mbere daya ri tubutigire thini wa draw ya kĩndũ gwĩtwo ciringi milioni ng'ima. Thaici twĩciana higite thukuru kokora mabataro nĩ maingĩ mũno, tutige kwaria ngai. Ukora ciana no marenda gabithi, no marenda shopping jari ya mure aria ugu mararia ri nigu nawe muthikĩria ũbatiĩ gũkorwo wĩna kĩ? Yes. Wĩna kĩ? Tugetha kĩndũ baba. Wĩna kĩndũ mũhuko. Ĩni. Aya star 7 9 hash. 7 hash. Alafu kogo haria ha okay. Okay. Yes, haria hũraga naho. Kana tarĩ kũhũra ũrakĩhũra. Ĩni. Ya kũrĩa star 7 hash. Yes. Aya nĩ gakwĩra haria cheza win up to 1 million Kenyan shillings. Ĩni. Kuna haria hena box 1 ya cheza box. Na number 2 gakwĩra cheza aviator. Yes. Na number 3 gakwĩra cheza sports. Yes. Kwa number 4 cheza jackpot. Rĩu haria hena indo cio then hau number 4 ya cheza jackpot. Cheza jackpot. Yes. Are we together? Yes. Yo ginya hau. Deho. Aya, haria hacheza jackpot ri. Nigetha we mwenyewe kana muthikĩrĩria ukorwo ukĩingĩra thĩinĩ wa draw ya jackpot ya ciringi milioni 1, hau kĩara hena number 5. Number 5 irakwĩra deposit. Yes. You deposit, okay? Yes. Number 6 ni yako withdraw. No tondũ ndũrenda ku deposit ri, ũkĩhinya number 5. Number 5 ũkĩrĩa nĩ yakwĩra mbeca iria ũbatiĩ gwĩkĩra. Yakwĩra enter amount. Ĩrĩ mbeca cirĩ irauma thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Okay. Igoka thĩinĩ wa wallet yaku ya cheza kuguo kuonania ati mbeca ciaku itirarengwo ta hau kabere ora mbeca irarengagwo ati thimũ-inĩ yaku kana M-Pesa-inĩ yaku ũtekũmenya. We nĩwe ũrebangira mbeca ciaku, we mũthikĩrĩria wa na Tony witũ, we nĩwe ũrebangira mbeca ciaku ũrĩa cigũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gwĩtwo draw. Yes. Ya jackpot ya ciringi milioni 1. Niguo. Tondũ niĩ nĩndekĩra ciringi magana maigana, ũkĩra ciringi magana, jambe njĩkĩre ciringi magana 5. Keni njĩkĩre merĩ. Safi. No mega marĩa makĩrĩ thimũ-inĩ yaku. Macio. Yakwĩra rĩu wĩkĩre pin yaku. Nĩndekĩra. Pin yako. Yakwa nĩ kahora tũthiĩ na mũthikĩrĩria. 19 ndekĩra pin yako. Ũguo nĩ kuonania atĩ mbeca ciakwa ciringi magana 5 sorry ci thĩinĩ wa wallet yakwa. Okay. Are we together? Yes. Aya, kasi thĩinĩ wa wallet, na ti wallet ya mũhuko, nĩ wallet ya kĩndũ gĩgwĩtwo cheza. Yes. Aya, tũrĩthi harĩa haru star 779 hash. We mũthikĩrĩria nĩ ũgwĩkĩra mũigana wa mbeca iria we ũgũkorwo ũgĩthaka nacio kũndũ kũrĩa. Are we together? Yes. So tũgane star 779 hash. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo atĩ wĩna kĩndũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wallet yaku. Yes. Aya, tũrathiĩ option 2. Nĩnda kũgĩra thĩinĩ wa jackpot ya ciringi milioni 1, kũgũra hinya star 779 hash. Aya, balance yako ĩranjĩra ĩna ciringi magana 5 ma ciringi 15. Na nĩ njĩra ndĩna ciringi magana 2 ma 5. Good one. Yes. Aya, niĩ ngagĩthũkotha number 4 ya jackpot. Bas, yakwĩra gwĩkĩra mbeca cigana kuma ciringi 99 gũthiĩ nginya ciringi 3,000. Aya, mbeca ikĩrekaga na mũnene. Nĩenda kũgũcoka gũthiĩ. Oka twakada. Yes. Haya, akijera stake shilingi 100. Reach the final round. Ati no ginyo kinye ndagika ya muthia, kinye round ya mbere ya muthia. Haya, irajira ndina round number 1, round 21, round 18,
na round 15 nyabe tikire round riri round 15 na namba 3 ni ndimemuda ke ndimemuda ke ni ya ndia bas tira problem tikuaga ngoro tugacoka okuoro ringi play again nirakwira play again tondu becira ina cio kuria thiini wa wallet yaku neo urathaka nacio play again igira iga no ringi tuthira muthikiriria jackpot kuni kumbeca ciaku ire aya tukwitira round 15 no cio guthie nacio koni bas twakana kabisa diarea doma hautoni doma yako how you go round 1-1 you have received waigirira igana yes warea ciringi 515 thank you uguo na kunania udina mundu agai aguri kunania ati ciringi 515 thani korwo ndari igana ria mbere igana ria kere dina leo 515 so mimi hizo ndio tete nazo guthikinya round ya muthia nigetha ngorwo ati ni no gukorwo gikinya thiini wa kindu gwitwo milioni ngima nirakwira ndurabatana wa kumenya ni ati no cash out no sirute beneficio thiini wa wallet yaku so ndikiria muthikiria haha gutahana kia he mundu ukuinoka na ciringi milioni ngima uri ukinya round ya muthia *779# kabisa tunasukuma nini 1 million na ukidikane unakulia kwa box bado chirio ku ready pesa ni zako ajipangie cheza na box cheza na chapa jitagoja mwanya thiranie undu ina indo ciake na ninge toto ni wa faxi thank you twiguku Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana rĩu kwĩrĩria boĩ-inĩ tũigue woni waku yeteleza hii Jomo wa Nyathira no wamenya niĩ njĩtagwo wa Macharia na ndĩrathikĩrĩria show ya Racoria na Jomo ya Nyathira no
wĩkuo kaĩ mwendwa wakwa waigire wĩra-inĩ wanyulikanĩrwo wĩkuo ndatũma marũa switi ndũcokagia imũndaũra ndũrĩkuo kaĩ mwendwa wakwa waigire wĩra-inĩ wanyulikanĩrwo wĩkuo woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera Tena tweregaine switi wanjerire nyugo kajuma tuonane wandire mbarathi kunjuĩria karatio nathi kũrĩa maisha nongewe Tena tweregaine switi wanjerire nyugo kajuma tuonane wandire mbarathi kunjuĩria karatio nathi kũrĩa maisha nongewe Woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera Reke ngũrutĩre ũcio wĩ mũrata wĩkĩre ũcio wĩrirĩte we wende cia wĩbango niĩ ndikũwenda ire ndutura karimũ Reke ngũrutĩre ũcio wĩ mũrata wĩkĩre ũcio wĩrirĩte we wende cia wĩbango niĩ ndikũwenda ire ndutura karimũ Woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu ngoro-inĩ tondũ nĩndĩrona ningĩ nĩndĩraigua nĩndĩ na nganja ngoro-inĩ woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera Woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera Switi mwendwa wakwa niĩ nĩngwendete igakũnda tindaũniwe Tondũ ndũragia woi na mwĩhoko wa gũgatũrania nawe Switi mwendwa wakwa niĩ nĩngwendete igakũnda tindaũniwe Tondũ ndũragia woi na mwĩhoko wa gũgatũrania nawe Woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera Woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete niĩ nĩ gweterera Ndatũma marũa switi ndũcokagia imũndaũra ndũrĩkuo kaĩ mwendwa wakwa waigire wĩra-inĩ wanyulikanĩrwo wĩkuo Ndatũma marũa switi ndũcokagia imũndaũra ndũrĩkuo kaĩ mwendwa wakwa waigire wĩra-inĩ wanyulikanĩrwo wĩkuo Woi woi mwendwa switi ndĩ mũnogu
munogu woi ninogete nini gweterera woi woi mwendwa sitide munogu woi ninogete nini gweterera Thank you so much as you take Queen Jenna, the legend. Riboro hari muno makiria riboro wega. Tukinyiria thaa cigana tukinyiria wega ni saa ngapi hii thaa thita ikai tukideka ni mirongo ina na igire thaa thita tukideka mirongo ina na igire gukucagurite ni ceceni yaku na mucie ni wotugino tana rikana kule cheza kwina besha cia kwe muthikiriria pesa ni zako ambazo we muthikiriria ugitikirite gukorwo ati ni raguthuka kule cheza star 779 hash star 779 hash 779 hash pesa zako ile mitarasara hapo ishonishia ando aria maujuga muka kwama kigwande kyobani kile besha sigukinyere cheza na box cheza na chapa eni cheza na box cheza na chapa eni ikira kido turategalia ni shilingi milioni 1 milioni 1 kura kwa box number 4 tuike na mavesha mothe urumire mitaratara yothe kinye kidogo to round cia kuciothe urikie eni thaingi hie meke yaku ya kwihotera na to shilingi milioni 1 peke yake kuri na mbeca nyingi kugatagataini no yotene shilingi 10,000 shilingi 5,000 shilingi 1,100 shilingi 200 wathaka na cheza na box cheza na chapa na toho ulikane ati to uguo tu kuria kwa mabonathi ni bado na kuguzia bonus tuko tukiheado besha huko toni eni ngo tukinagalia mundu bonathi oguo randomly tukara ngoro uguo ri kana ngalia mundu randomly mundu ria wahinya hau ri yes no nginya mena kindu yes ndomo moko matheri eni no kiithitie muno ni mejeshi titoro ya thimu cia mejeshi kundu guku tuchukua simu zao si ndio yes lazima kabisa no nginya tugeranirie nao ndo nduko ndakuga kureka asa ti tu unengete otiga mundu rangia haha nani huyo na ndareka wega nani my sister uria Camille ona ndagikome
aranjira atiriri Yes. tondu andu metoro ri ati ndimuhe hint yake ya cheza gutire hint no uguo turauga agi thimu ya hint ni turakwe hau hihinye atiri undu ungi ti undu ungi hint ni hiyo ona ithuĩ tũnyitĩte thimũ tũgĩka ũguo sisi wote ithuĩ tharithira ũguo tũragũthũka atĩ andũ metoro ndĩmwe hint andũ metoro kwanja rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũgĩtengatengera na ihenya yes andũ matanokĩra ithaa ritũ rĩa mbere itanakinya thaa mũgwanja rĩ ũkĩheana kabonathi kega akĩrĩma ũkona tũheane mbeca cigana kuma 5,000 kana 10,000 nĩ twambie na 5 tũhe andũ erĩ 5,000 ĩni thank you na nĩ tukorwo tukirora system ina tubahurire thimu tuwapigie simu ndio tuonie kwamba ati ni reka ati iragumuka kundu guku kamenye guku Nairobi ri Nairobi mundu ndarakira haria turakiragira barabara ndimenyaga niki gitumaga mundu akirire urakirira bridge ini ndikana wonete he muthuri musiria arerire muthuri atiriri ona korwo mutumia waku nĩagĩte mwana rĩ safe thibitarĩ safe muthuri arauga atiriri arĩro kĩinamĩrĩra ũrogote maratathi ndarainamĩrĩra no nĩ wega by the way he ũngĩ ũngĩrorire atiriri either uokote takataka ama tukuweke pingu rauga atĩa ndieke pingu ucio ũrĩa aranjangire araugire ndangĩrogota hapana ndangĩrogota no aracoka arakĩrĩra o hau arakĩrĩire rĩ aracokanĩria aratharia makinya make ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩrĩrĩ yes kĩrĩa gĩtũmaga wone bridge icio igĩkĩrwo rĩ nĩ tondũ nĩ kũgitĩra ona mĩoyo ya andũ exactly hĩndĩ ĩrĩa wakĩrĩra barabara rĩ nĩ wahatarisha maica maku uguo nĩ wega mũndũ akagerera harĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩgerera that is true ona to ũguo tu rĩrĩa andũ aingĩ marakĩrĩra tondũ nona thaa ici highway nĩ yathondekirwo rĩrĩa andũ aingĩ maragerera kana marakĩrĩra harĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩkĩrĩra rĩ nĩ wĩkĩraga jamu nĩguo na tũgĩkĩra tũrĩ andũ ta atano rĩ ngari no nginya slow twarũgamia traffic gũtirĩ na flow ya kĩrĩa gĩtwo ya ngari nĩguo koguo ũgakora jamu nĩ yanyitana hau twakĩrĩra yanyitanĩte ũguo tũrakĩra tũkĩrĩ aingĩ ĩni matho mareke tũmarũmĩrĩre tondũ nĩ maitũ ma watho wote tũrũmĩrĩre na maũndũ maya marũmĩrĩrwo nĩ andũ othe exactly tondũ ta rĩu mũtuturu atũgiaga biũ harĩa mũrĩmo mũtuturu gũkĩrĩra tu o harĩa ecirĩria nginya ũkamũria atĩrĩrĩ nduthi ĩngĩakũgũtha rĩ ũngĩuga wĩkũ ũngĩcema namna gani ũkiuga wĩkũ akauga atĩrĩrĩ rĩu hau nĩ harĩ mara na handũ ha nyambura hau ũguo rĩu akauga atĩrĩrĩ atĩ kuonete mũtura wake watemwo akĩra ihenya atĩ rĩngĩ ũrĩ gũkuĩte ndũkendie tokaba yathi nakũu tũtanga ũtukũ tũtianagĩrĩra nĩ kahora tũkwanĩrĩra tu okorwo nĩ gũkanania tũkwanĩrĩra tu aya thimũ ciakwa ciothe ikĩrĩ oni thikĩria na ũkongea thimũ ciakwa ciothe ndiĩ tubongabonge ningĩ na hangĩ tukĩaria na mũthikĩria kana tuna direct itu tuko wa ũmũthĩ tuko igũkorwo igĩtũtereba igua rĩu igua sas twakana akinjomoacha njomotulia tutaki kubunga naye agĩthiĩ nĩ maũra Manchester ndagĩrĩka mũno Manchester amekusalimia tena sana leo tunaenda na Rienga halo Inoro jambo hello Inoro jambo munene wewe watia Mulungu yede David mũndũ mũirũ ande mũndũ mũirũ yes thank you kwaje baba yangu ocio ndĩragwo Mũigai yes uma Goveti Goveti mwatũkĩrie no njogu ya bia kana njogu ĩno ĩngĩ njogu ya bia kana ĩno ĩngĩ acha witũ no njogu nyingĩ nĩramũkora mũciĩ iratũkorwo gũkũ mũciĩ witũ nĩ Laikipia Goveti gwa Kĩnjũrĩ igakĩra kuma kũrĩa kwa game nĩ igua kũndũ ĩtagwo Oropajeta gũkuona tu Oropajeta Conservancy no ngĩkĩiguaga atĩ kwĩna rũgiri rwa thitima rwathirire mũthũngũ mũkĩruna
ai acha nä njogu ciå na ngira rä u rä ndakena må no nä gå kå igua. Asante baba yangu, twina Tony wa fax handå haha. Kwana atia? Kwana atia? Å ndirä na å må ndå ngå rä u rä no kå geithia må ndå å mwe nä oke. Hello. Yes, nä oke dadi. Ngwenda kå geithia wa Karanja Yes. Asalimike tena sana. Asante sana. Ndakena må no nä kwa Inoro. Thank you baba yangu. Thank you. Na må tå re matukå maingä. Ona abetaguo. Amen. Arabu rä rä niä rä yakwa nä kwa må comba rä atä nä ndarä ire ä ka iria ithano ciarä muru rä nä ndarä ire cia må comba ngakena må no. Å kä å kä niä naicihandaga ovacado nä kå nengereria nä njä ru ai ndå kä å rä a må thå ngå ndå ndumanä re må thå ngå. Asante sana. Thank you. Aya ndakena må no ndani ndä må ndå må kenu å rä ikondo kondo no nginya ikondo rä endaga o må gate ikondo nginya nä rä aragä rio tarä rä te å karä ra nona we kanjonore ndåkageria kå nda kwä ndä mwendekire å guo ngä tua mavakando maingä må no ngä kä ra må ciko nona kamå ciko karä a gabataraica ngä kä ra kamå ciko kau gabataraica mami akä njä ra atä rä wate ona rä mwe tigå nona namo meruha ndamekagä ra beceni ngarutana gä ciko ngä igagä ra beceni othe makora atä må ndå arä akuä nani ndarire mothe magä thira atigä ndatä ire tubaya edi malebo malebo na tå gä thiä he marä mbå rä nona kä ingati kigati Stefano må tindä kä re rä mbå songe naya cenjie må nene athaa må gwanja gahitigia ndagä ka oro inyanya kå nä kwa Inoro FM njätagwo njo mwanya na ningä tå tå wa faxi namulilia malebo amekata kuokoka, nilizoimba ni nyingi nikimuonya malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia malebo. Tafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia, nikimwambia malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio, amenitusi malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake, yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi, atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita malebo, uje kwa Yesu utubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yatandikwa mbinguni.
Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja walivyokuwa wakali watoto wa mtani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Anakuita ulivyo, uja kubadilishe. Acha kutia mashaka, anajua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Ya Yesu nikusamehe na kukuosha kabisa. So thank you, good one. Hata jina bodo rukinjire Kigati Stefano. Nasajie. Nasajie mitugo badilike. Ngine timu ndio ikawa gazeti. Ndagirika muno. Asante sana na mudo to Dedan wa Mkunge. Akiri mwana wake na agofuraji raje mukira agofundi gwizura tu hamwe tena sana. Ule mwana ale wakari amekusalimia tena sana. Anasema tusonge na Wanyoike the mechanic, thank you. Ni mtu wa nguvu na mheshimu mtarajiwa. Wanyoike the mechanic amekusalimia pia. Arako tusonge naye hadi tamati. Na no agithio ni kairitu ge kuria githunguri getagwo Grace. Grace kendagia marigo. Grace wa marigo. Yes. Ndeka no suthi kwa Mwangi. Nikumuona. Ageni muguthukie kwa Mwangi. Arauga atiriri. Yes. Ndariganiro. Ni uri na ndire wake. Wakwa Mwangi. No problem. Lazima tusonge naye. Kabisa. Ajorage mugo to dokiri mwana sawa na Ivasha, thank you so much. Okay. Inateleza. Mwiro kwa mwana wa Kiagai nasema Jomo shu inateleza. Jomo yemo gajita kwa gige wa Rukoine na Drako igwa loud and clear. Na ema na mudogi wi hao uretwo Wiri. Wilson Gatimo. Thank you. Mwana wa Rwaka. Arauga atiriri. Yes. Ati nginya arugamia nduthi. Abe gwege thici yake. Ni cia kinya Wiri. Thank you Wiri. Eni Wiri ati muno ria chairman wa Ihara. Na ndugahuthagire kiharo uguo. Kihara mandiko ni mararega uhoro ucio. Hey ihe iria cia hurwo ni nduba guthekerera muthuri ucio. Mutumia afatie kura maita maigana nigetha utue matua ateru uyu ti waku ringi. Na dereti tu na dereti itu ya utuko wa umuthi. Mundu ajira hanja mo bibi yangu nitaguthoma ikarange hiko-ini te thukuru aikaranga gathie midterm. Turanie ni nae muthikiriria mutumia afatie ikara kana kura maita maigana nigetha ugatua matua ucio ti wako. Muturugitha thaici ni thaa 7.
Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nukuo thiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ watuginotana. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Njĩtagwo Tony wa Faxi na ndĩrathikĩrĩria Racuria na Jomo wa Nyathira. Iteleze Jomo wa Nyathira nĩ tũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco. Yaraire mucie na thimo ciaku switi ndioyaga na thimo ciaku switi ndioyaga mami newe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũhĩndĩ ũgĩcathi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka
kakuona saidi chiki. Kiruma muciĩ nĩndakũhenirie athiĩ gĩcagi ndeto nĩ mami, reke ngwĩre macio marĩo maheni, ndathiĩte thika kuona mũhiki ũngĩ, ndathiĩte thika kuona mũhiki ũngĩ. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ, tondũ okire Nairobi na ngatwĩre ndĩna mwĩro ũende o gĩcagi, na ndarĩ thika kuona njui ya nja, na ndarĩ thika kuona saidi chiki. Machete wanana nake ũthiũ kwa ũthiũ, ĩmwe tũgĩthiĩ Liquid Cash, kũu nĩũĩ gũtiendagio coro. Satan ndĩkwĩre nĩtwathũkirie, Satan ndĩkwĩre nĩtwathũkirie. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ, tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũende o gĩcagi, na ndarĩ thika kuona njui ya nja, na ndarĩ thika kuona saidi chiki. Twanyuire njohi kinya thaa inyanya, tũkĩoya uba tũrorete gwake, twakinya gwake switi ndũgũkĩonga, mũthoni akiuga thĩga nĩarua, hau angĩreke ciana ikome. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ, tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũyũ ndĩ o gĩcagi, na ndarĩ thika kuona njui ya nja, na ndarĩ thika kuona saidi chiki. Araire gwake switi na ngĩtinda, tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji, ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ, nake akanjĩra gũkũ koimo Monday, nake akanjĩra gũkũ koimo Monday. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ, tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũende o gĩcagi, na ndarĩ thika kuona njui ya nja, na ndarĩ thika kuona saidi chiki. Shabba ndaraire gwake switi na ngĩtinda, tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji, ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ, nake akanjĩra gũkũ koimo Monday, nake akanjĩra ũkoima Monday. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ, tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũende o gĩcagi, na ndarĩ thika kuona njui ya nja, na ndarĩ thika kuona saidi chiki. Odhiga Machete the King. We kororia Mheshimiwa MC Njoroge wa Ruiru, Gerero hilo Odhiga Machete, Machete the King.
Asante sana sitoko Machete the king. Ribota go Juiaja. Tukinyiria wega tha mugwanja. Igai tukienda gika 11. Thank you so much. Tuwagie wega ta wega na nafurahia tena sana ni adha makini mitambo-ini. Thank you na mijeshi yako yothe ya live. Upande wa kidogo tu Facebook na kidogo tu YouTube na TikTok kule kwa Jomo Wanyathira. Yes, tu live ko. Tu live ko. Yes. Try making joke rajira Jomo itu haro ugeithiria Tony wa Fax tena sana. Ndagithika muno. Isaac kama rajira Jomo tu hamwe muno. Yani thayo. A good one. Kim followed. Tuna double tap hapo, si ndio? Haya, dikana tena direct tu tuko mothe Tony ndinaigua toragenia. Niki? Tondu rira tumwe mitambo-ini he undu nguritie muthikiriria. Na tuguteithagia Jamo uyu urauga atiriri. Urauga ati mutumia wake athiaga kura oikaranga no nginya ariora oro kidogo. Dokiro ni atiriri mutumia kayabatie kora maita maigana nigetha utue matua ati uyu mati wakwa riu ni orire muno riu ni nguhiki ungi anafaa kuenda kama mara ngapi hivi? Kulingana ni ri. Yes. Mutumia ndabati kura tondu arora thiko na atigao riu ngitue kurora maundu ri kuringana na uria njui ri. Yes. Mutumia ri nigetha atue matua make ma guikara kundu kuu ri akwa atuite akarikia niki kingiagira ngwire Tony ni kuringana woni wakwa na uguo niguo kuri mutumia ni abatie aikaranga uguo ri agatiba agatisha muthuri akamunyuka rimwe ni kaguthuka igima ana muhigicana ringi akororo ringi na ringi nigetha muthuri wake menyaga uyu no ari ura raringa guitheru kuo mutumia kwa mwaka ne abatie ore ta maita mathiri kana matatu acoka kwao asa ana rimwe ne abatie ore athia kombore nigetha muthuri uyu uri one serious na bata wa muturire ndapatie machezo athiku ici niguo marekara ni mabatie mwana ta wako wetagwo Kiragui mutumia akiorire uguo thigitheru ati ni gutisa nake Kiragũ ni bundi mutumia ndagikura nake Kiragũ ona kawira hau itura andikwo kwa muthuri wetagwo Njoroge GK hau kianda agiaka kiugo kia ngũrwe ri ucio musumari chui wa misi amugutha ritho reuma mutumia agicoka ri augaga atiriri ndangeikira muremavu korwo arikuo Kiragũ akiguthwo ri cira ucio ni mangiautuite kahora na kamenya Kiragũ aguthiirwo ha na kamutwara thibitari na kamenya process ya Kiragũ kuhona kwari atia ndubataire gutiga gwaku mutumia na guikara hau no kone akihinyeria ru ikare hau uguo akihinyagiriria urahinyiririo no hiyo ni amuthikiria kule kwa 22989 bado tunasoma comment zako. Mutumia na fati ikaraga kora igima show him between. Thank you. Hello ino jambo wate ya muthungu ni David muthungu oro ringi ona ndiri uru. Yes. Ruri igwe ena kajenda kega muno. Thank you. Agakena mutumia riri mutumia ni thahabu na mutumia na reki ngwire athuri ya matari atumia ri meciria keri tondu mutumia ona ngiura ona ore maita matatu ri. Yes. Muthuri ni woko wina kaundu koru gatari akari yiu tondu nie njuga atiriri wakotwo ahingicanire nake yes na agithie thaicia ko kataro thaicia ko kataro niki mwekanire muthuri uri yes nie itutiega tondu riu mundu araguthigitha nigetha athie na kuu nja ya bururi
no ndukuona we aguticane getha nawe kimuthaithe ugwagwe mwire we baby abotige ndugambe kuthie riu ri athia wendo wathira ri ona ndemethi ugirie atiriri nduongagirirwo wendo wathira ri tukeringiriria ringi kugu mundu ni abatie mutumia ni abatie ikaranga gakora kidogo riu akwekire uguo ri akiraga passport ndiamenyaga aya riu ri agitura thigithaga ta mieri 3 uguo okay araguthigitha atia toka wegega taumira munene munene ndauga atiriri guthigithwo ni kwa miena mingi atia tatariria wega nigetha tunyite ndeto ino rugo rwa guthigitha riu ni god engineer kwa riu tucoke hau uguo na ndukarenge thimu ndirareka munene ni wethi tuthie tuthikiririe the yothe ni god engineer wake ye ni gwaka njakaga la kunyita na riu ni njakaga riri nona amref wiru nona kiri waku ngumiona tu baba itu ikiri waku kuria amref kuku wakiria kwa Uhuru wa Kenyatta ndakuona muno makiria ni god engineer riu ri oguo njikite wega rigi urira mutumia gakari ukeni gapaso KBU urani iri ni thia na Nissan Navara riu ri oguo thiete oguo ri kumbe nake ni arabanga tumaundu twa guthie bururi wa nanja aya oguo muthuri no muthuri niguo inga kiinuka gwakwa ni ngunda kanyamu bata gwikenera munene ni ubatie riu ri mundu wakwa ri njira ni oiraga passport ni kwihithiire ndio toikara ruiru haria wataalamu icio niho mwakomborete niho ndakomborete wataalamu ngwiciria ni uhoi wataalamu uhona tu dadi riu mundu wakwa ri hello yako igwa tu ni rugana ni rwaku no tuthikiririe baba riu ni ngoda kwa mutumia ri yes ona ngiuna ri ora agacoka akaririkana indo iria atigire riu ngari yako ndatigirwo parking ari ukendia ndenda ukendia riu ndagithie Qatar takanyenderie ina mbeca tumanirize wa hema ya sawa riu tukorana atia muthungu thie hari ha Facebook page ya Jomo Wanyathira unyandikire namba yaku hau ni sawa na njigua andu makiuga atiriri maica ma mundu no wega agicoka no muohere muthungu ndigiako muohera tondu riu ri yes no ana wake tondu atumia anga ni mathukire hakiri tondu riu ri mahenagio kaundu kani akia nani tondu nie ndigiako muohera tondu ndamwendete thank you baba angitigirwo twana twiri riu no nduo ndinda haha uguo ona twakorwo tukiona riri mugithi wa karidi shuka Mungu baba thank you daddy asante sana ndokwaria ndumira namba yaku na hali uguo kiria au uguo Facebook ya Jomo Wanyathira inbox ni sawa na ndio akari kauga paso wanyarekira namba munene haya sawa shuka Mungu baba uzi amwagi Mungu anashuka kukushika mkono wako na kusema siwezi aigua arume maundu maragerera ucio nginya ni kwendia redia shuka Mungu baba na kusema siwezi kitruga arume shuka Mungu baba atumia tia igututanga githemba ki Mungu anashuka kutimiza ahadi zako baba shuka haya atumia na nyuka hai mwedi fedide teno muge atiriri mke muthungu anegena niki karatoko hino ina ga problem tani wa fakiza ruga hati mutumia dafatie kuhura niki twatangana niki ore shuka Mungu arathie ku vikata iliza tusibafika mwisho baba shuka weketu watu wezi Jehova shuka tukuone Mungu tunahitaji msaada wako Mungu wetu ati athie ku ni abatie ikaraga akora gakura tuigue woni kare mitam Jomo Wanyathira kwero te dadi
Muriega. Turega muno. Ni na ni na kauru na njĩtagwo Peter Gĩthĩna ai. Nĩndakũigua baba itu. Na ngoragwo gũkũ Juja farm. Eke jomo njuge atĩrĩrĩ. Nĩgũkũringana mũtumia arora nĩkĩ. Okay. Angĩkorwo arora nĩ mahĩtia makwa rĩ. Nĩ ngũmũgĩra maita marĩa mothe ngũmũgĩra. Mahĩtia me ma mũthuri rĩu. Mahĩtia me ma mũthuri. No angĩkorwo hatirĩ mahĩtia njĩkĩte rĩ. Nĩ araikara akĩũraga o mwaka akora ta maita merĩ rĩ. Yes. Kana ona mathatũ rĩ. Ai ũcio no gũthiĩ kwao na thuri. Ũmũcokie. Nĩ ndĩmũcokie na angĩkorwo ndekwenda gũthiĩ kwao tũthiĩ kwao na thuri rĩ. Ai okũmwethera mũtumia ũngĩ. Ũkona rĩ. Eni tondũ ũyũ rĩ agĩtuĩkire mama Nyarugendo. Ũngĩhikania acoke nake rĩu akindĩrie. Mũtumia akindĩrie. Ũyũ ũrora atũma ũhikie wa mbere wa kerĩ rĩ. Akindĩrie rĩu uge nĩ aigania mũro. Agĩkindĩria rĩ. Na ũkorwo marĩ o erĩ tondũ rĩ ndangĩnjũria kĩũria tondũ ngũmwĩra we watuĩkie mama Nyarugendo. Koguo we nĩwe watũmire nĩwe wekĩrire bakamu. Mũtumia ũcio agĩũka agĩthinga irima rĩu. Koguo wenda kuga ũyũ angĩthiĩ ũhikie ũngĩ. Ũyũ ũngĩ acoke nĩ rĩu megũkorwo marĩ erĩ. Ũyũ wahikĩrĩria ũyũ wahikia okay tuge atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na witũ. Ũyũ wahikia ũyũ wa kerĩ nĩ gũkorwo wa mbere nĩ ũrĩte. Ũyũ wa mbere acoka. No aracoka kũrĩa hikanĩirie. Rĩu wena mũnene nĩ ũgĩtũbangĩra kana nĩ ũgĩakĩte mĩciĩ ĩrĩ. Nĩ athiaga ikare na kũu athire ndegũcoka kũu. Onake gũkiuga acoka gwake. Ndigĩmwĩtĩkĩra nĩ kũmuoya na kũmũtwara kwao ndĩmũcokie kwao na thuri. Nginya angĩhera ahere na akindĩrie. Gĩthiĩ kũhikia ũyũ wa kerĩ rĩ. Already nĩ ndatuĩte itua ũyũ nĩ ndatigana nake. Nĩ ũrĩa ngiĩte. No angĩcoka rĩ. Na aregere ndũĩ no maregere. No kũmwakĩra harĩa thome ndũĩ ona Gĩkũyũ tene thuri matiateaga atumia mamakagĩra harĩa kĩanda. Ũyũ nake wa kerĩ angĩona nake ndekwenda wa mbere auge niĩ ndakĩte tondũ kwarĩ na vacuum room mwenye kuo nĩ agĩcoka niĩ ndĩrenda gũthiĩ gũtige nawe wa mbere. Nake njia wana rĩ. Wa kerĩ rĩu. Njia wana nake kũgera ũgacĩra ũkau. Uge gũtirĩ wairagio tũire. Na niĩ ngũrie rĩ. Ciana. Ciana kĩrĩ ciakwa. Naguo ũcio ũraigua mũthumia wake athire na kũu Kataro. Ndũraigua arĩ ona ciana ciake. Yes. Nĩ ma nĩ aumĩtie nacio. Ciana nĩ ciaku. Ona kuoma. Nĩ. Okay. Thank you. Thank you. Peter Gĩthĩna. Kwani gũkũritũha mbũgu. Gũkũ no kũrĩritũha. Shuka Mungu baba. No niĩ ndauga ndabatiĩ kũra. Nĩore hanini. Ndagwa Peter Gĩthĩna ndegũitangatanga ũtuĩkĩte. Mũndũ nĩ atue matua. Agĩtuĩkĩte nĩ wa Nyarũgendo. Kora hanini nĩgetha ũkona kana no gũke ũngĩ. Wena mũhiki naga. Wacha mũhiki njiguaga atĩ tondũ mũtumia akwa angĩhĩtia ore. Alafu aheti aigue rĩu wĩna mũngero handũ. Acokaga mũthuri wa gwitũ wĩtagwo Mũrokie. Mũtumia akĩorire. Yes. Agetha nona rĩu kaindo gaka kao. Garĩkũ kamithi. Akiuga kaindo nĩ ũtukũ twĩ watershed weta ũrĩa abatie. Nona kabuti keho karaihu. Gagaki. Ke mũcurio na gũkũ thutha. Nakona wĩkĩragwo mũno nĩ Kadascot. Akanĩkire gĩthemba kĩu. Mũtumia nginya ndagereire ngĩti. Cũngĩrĩ ihenya. No nginya angĩũka. Shuka Mungu. Nĩrauga mũtumia reke koraga hanini nĩgetha nake mũthuri akamenyaga atĩrĩ bata wa mũtumia. Na mũtumia orĩte agacoka kwao. Ũmwagĩte ũguo na amenyerete harĩ ũigagĩrwo thogithi. Kũinũka gakora nĩ gatũngwo. Koraga ũgĩcunga cai na thogithi ndũĩ kũrĩa gĩcungi kĩrĩ.
ino ule nyumba yako edumanu kidogo ndakaone reke ole hanini ufanye utamtumia. Hello Inoro. Hello Jamo. Jambo. Wewe wote. Ni thayo muno makiri hatu na Tony wa Fax. Eni. Mugaithie Tony ne moyo. Ndageithika muno muthuri. Guko yakwa. Eni. Ni njitagwo Deda ni wa Mukongi. Wa guko yakwa. Ndukauge oguo. Okay. Kehena ni wokera ukakuria ndukirehwo ni Tony ukone guo igua wake na ngofu. Tiri undu ungi wa waitu. Turoka kina ngofu ko. Ndonyo njeru. Ngari na maguta obate rucio mukinye engineer na ndaigua ni muragura gakari na hau okay na biteka sawe agatire batari toko muhikio ni athire na maratathi ora niguo ndaciria tere ekori kuri kataro wata bihe kataro tawtiri dauga riu ni ndaigua ndereti Jamo. Ndaigo Fafaitu. Nigiuga atiriri. Yes. Ndiguga atagithina. Mutumia ubatie umugire. Tondu to nginya agikorwo urite ni mahitia make. Igiona muigai wa njaro weuga riri ngicuma ni thegethanaga ri. Riri ngikaharukana. Niguo. Riu ona angiura maita ona ndubati kuga ati angiuranga maita meri matatu ni ore biu uria kuhota riri ngianoga ri agakindiria ni gukindiria agakindiria eni ndigitinda ngiuga ati tondu riu ngugira ungi nake igua anjuragia atiriri mwaremanirwo na wambere nie ni tukuhotana riu ni urikoragwo na ciuria nditu muno uguo kaba atiriri uyu muwaine wa atiriri mugire orire ukamugira riri nginya riri mukaiguana yes ndukaninira mairĩji bara mairĩji ndureke mathire ugugika atia na niwetikirire ugugituika ati ugirage ukagira uyu Tony nduretigĩra nginya kameteri ĩngĩ yamwĩraga hai kuongeo reke nguria atĩrĩ Tony ngũri kĩũria njũria ugithi gwetha uyu ungi tondu mairĩji ni gucoka iracoka to guthira irathira no guthira irathira na uyu atia ndakora hau niho tukwambitie hambere ngauga atiriri ndabatie kura kura mutumia ni abatie ure tondu mungikamenyerana ri kidogo agakura no aracoka ikaraga wega muno tondu ndanona aria morite makora riri ringi mahorera augaga ni guku ngatwo ni ukuru athie ari agathina na hau uguo ui arari agathina kwanja ona mamwe ona ndukanamugire nona gakuo kau urauga he njamba ingi wakiorire hanere ukahau ikwire igithie ndonyo ikigura tukue tuigana ona yes mucine tene igito ndona tutire na giko nä makoragwo na kä rä a na tå rendio twa kå mera kårathi nä ndä ramuona agä twanä ka akä rwo reke ngwä re ndahetå kä ra hau å rä a ndona kamiti karä a ndona kå må thiru na titwakä rä a titwathi kwä mwe ndå no akiuge nä kamwe aronanie na thikå ithatå nyå mba ito nä agä taraga kora hä tå nä twaingä rĩu nĩ twaingĩha nĩ thikũ cigana ona ĩno yacokire ona ndacokire gũkauma kũu akĩrĩ guo rĩu mũndũ nĩ ona angĩũra njomo rĩ no arĩcoka no geithia andũ atatũ tondũ ndikĩrĩga gũkũ njomo no kababa itũ we tũtirĩ ũthũ wendaga kũgeithia Bishop Wanyoike ũcio akoragwo mũtungatĩri wa KAG harĩa Ndinda na acirika othe oke geithie mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wangũi wa Gĩkonya ũcio no wake na Ngobu na theuri wa Kiri nake no wa Nyandarua na Sir James wa kũrĩa North Kinangop na ithaka cia mani na macambĩki mothe rĩ matigĩũke haha marahũke na magĩũke macangĩre ndereti na no iguire nĩ twatigirwo nĩ cambĩki ũmwe ũrĩkũ baba itũ etagwo Wakeci wa Mĩkaro na anahũra thimũ hau mũno na ndũkũnyandĩkĩra ka message na wĩna namba yakwa mũnene no nä atåtigire ona gå tuä ka tå timå te tå kamå thika Friday rä u nyå mä rä rie bamä rä yake kå rä a kahuga mä karo
atumere Ngai arĩ o hamwe nao rĩu jamwe ithuĩ no tũragĩthiĩ na kũmanyiitĩrĩra na mahoya na kĩrĩa twĩ nakĩo tondũ nĩ ararwarĩte ihinda inene no Ngai nĩ arakĩmũhurũkirie Jumaine arohurũka ũhoro na nĩ agathikwo aramithi arahũra thimũ mũno ũtukũ ona ndũngĩrigwo nĩwe Jomo. Yes, nĩ ngũmũmenya. Thengiũ mũno na mũgĩe na mahinda mega na tũkĩrĩ o hamwe. Thank you Dedan wa Mũkũngi, nyandĩkĩra ka message harĩa namba-inĩ yakwa nĩgetha tũmenyera tũgũteithania nĩ ũndũ wa shabiki witũ. Nĩ njũĩ we nĩ ũnyitagĩrĩra arabu rĩ. Yes. Ndakena mũno nĩ kũmũigua tondũ nona nĩ njũrĩte gwa kahinda na Jomo ndũkanaigue thĩna nĩ njogoo yaku. Ĩyo kwanja rĩu nĩ njũ nĩ yatuĩkire mbata mũcinga. Kona ngĩthiĩ ũguo ĩtuĩke mbũri rĩ mũtare yatuĩka mbũri niĩ no ngũgũra ndirĩ mũthĩni. I know Dedan wa Mũkũngi. Thengiũ na ndĩmwendete mũno. Asante baba yangu na kuheshimu. Eni. Asante. Thank you. Zirutanganja tuite wega ta wega akaigua mutumia. Ndaigua. Oi. Tagogewo. Zima yai. Aya, harĩa makĩrĩ mitambo-inĩ thank you so much bado tukiria roho hanini na wageni muno nĩ Gathojia mũrũ wa baba. Nĩndageithĩka mũno. Amekusalimia tena sana. Eni. Mũrũ tu Nelly. Nelly akuithia mũno cio makĩrĩ live kũrĩa wa Jomo wa Nyathira. Na kũrĩa gatu 2989 andũ makĩrĩ kuo aingĩ mũndũ goka kuma tabla tũgĩcokereria. Na ndona mũndũ ũngĩ haora Mohe. John Mohe. Arauga mitambo-inĩ sana. John Mohe kama wa Mohe. Na ngona mutumia waku nake ndagĩkomete. Besh. Okay. Arauga live kĩgeithĩki. Asante sana. Rĩu mutumia akwa angĩhĩtia orere. Hota thaa ici ũguo angĩhĩtia ore. Ici kwĩna AI. Kĩrĩ gwetha kĩhiki kĩnene tũhũrwo nakĩo mbica AI. Kĩa AI kĩnyitĩte ũũ. Kĩna icoka. Nĩone acoka. Kana ore biũ. Ndagĩtigĩra gwĩtigĩra icoka. Cheza na box, cheza na chapati na mbeca ciringi 10,000 iria ciuma cia ithaa rĩa mbere tondũ ndĩrandika nĩ tũkũheana mbeca ciringi 10,000 bonathi ya mũthikĩrĩria ciringi 10,000 andũ erĩ o mũndũ ithano kũngĩ manengererie bonathi ciao arĩa mĩkorwo magĩcagũrwo nĩ system itũ. Ririkana kũrĩa kĩndũ tũrateng'erania nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo box number 4 ciringi milioni 1 nĩ ciaku we nĩwe ciĩtereire *779#. Ririkana okorwo unateng'erania harĩa ha jackpot ya ciringi milioni 1 no nginya harĩa ha *779# wabe deposit kĩndũ thĩinĩ wa wallet yaku. Una deposit ciringi 500, ciringi 1,000, ciringi 200, icio ciaku rĩ nĩcio ũrahũrithania, nĩcio ũrateleza nazo na gũthiĩ faita 15 mandũkwaga kĩndũ gĩaku hau. No ĩhoterere 1,000, 5,000, 500 kana ukorwo wĩ ũmwe wa arĩa meko makĩhotera ciringi milioni 1. Haya, 1000 Kenya shillings nĩ cia kũgĩcokereria kĩndũ cihana ici rĩu hena cia 15 odo 5 5. Una kũrĩa gwacheza na box bado kũrĩa mbeca ciaku box number 1 2 3 box teni zako. Cheza na box, cheza na chapa. Waka mwendo wakwa ndĩrakũrora ngaita maithori ndaririkana irĩma twana mbata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twahĩtire mbere ya aciari hamwe na arata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga mwendo wakwa ndĩrakũrora ngaita maithori ndaririkana irĩma twana mbata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twahĩtire mbere ya aciari hamwe na arata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga mama mwendwa wakwa wakendigatia baby orera mwendwa orera niĩ nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda niĩ nawe tũtigane orera mwendwa orera niĩ nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie
tutigane ae orera mwendo ajera neke gekenie gwekete gekekera tuma wewe rishoko metwere twetire kana baby nedeto heto gathukio kiongo mu wado mata twedagera negora tuma undige mwendo ajera neke gekenie gwekete gekekera tuma wewe rishoko metwere twetire jera baby kana baby nedeto heto gathukio kiongo mu wado mata twedagera negwo watuma undige baby jera mwetwa wagithia tia baby talk to me my love mama orera mwedwa orera nina wetwa ranirie nikwendete sweetie na digeda nina wetu tigane ae orera mwedwa orera nina wetu ranirie nikwendete sweetie na digeda nina wetu tigane ae orera baby inegene rehora gone shora iriaine retigiragia ng'ombe nywe maĩ aya andũ matiga kwĩnainie toke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ retigiragia ng'ombe nywe maĩ aya andũ matiga kwĩnainie toke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi orera baby wanasema ni rumba mama wape orera mwedwa orera nina wetwa ranirie nikwendete sweetie na digeda nina wetu tigane ae orera baby orera mwedwa orera nina wetwa ranirie nikwendete sweetie na digeda nina wetu tigane ae orera baby orera na digeda nina wetu tigane ae orera baby orera mwedwa orera nina wetu ranirie nikwendete sweetie na digeda nina wetu tigane ae orera baby orera nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. John Wanyathira na Bosco. Marwa mayandari ne makutima mondonge tumoro thome weonere nyumba n'umunderirwo yendaga muthingi mwega ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ndũkoige nĩngĩnĩya kana nĩgũkwenjoi nĩkũhutio hutĩtio harĩa hutagio gĩtũmi wĩ mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe mwendo mama Noni etoe ma Nendareta matuko ngagara sunya na meri ngegaria gwĩka ithabu rĩa gũtara anja ya ithabu rĩakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo kwaria na mane wendo reke ngũinĩra ndari ihũa rĩakwa rĩa ngoro mũgambo ndũiragwo reke ngwĩre arĩa rũkirĩire heragwo nĩ hariku mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe marũa maya ndari nĩ makutima mũndũ ũngĩ tumũro thome wĩonere nyũmba n'ũmunderirwo yendaga mũthingi mwega ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ndũkoige nĩngĩnĩya kana nĩgũkwenjoi nĩkũhutio hutĩtio harĩa hutagio gĩtũmi wĩ mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe mwendo mama Noni etoe ma Nendareta matuko ngagara sunya na meri ngegaria gwĩka ithabu rĩa gũtara anja ya ithabu rĩakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo kwaria na mane wendo reke ngũinĩra ndari ihũa rĩakwa rĩa ngoro mũgambo ndũiragwo reke ngwĩre arĩa rũkirĩire heragwo nĩ hariku mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe nyuguto witũ
mwirage oguo ma mwendo hingore ngoro nyone merirĩria maku mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ mũrimũ wa wendo ndawayaguo nĩ wendo wendo wĩmenyerere ndũkanarerwo njuko aya mũrona tia kanitha maithĩragia ciene ciakwa imaremete wathaka nange nĩ ũrĩkuithio bunda ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Nyox hau nĩguo ma Yeni aya andũ matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kaba gũkua niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo andũ matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kaba gũkua niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Danieli mũgoo wa ngũi igua ĩna mĩguĩ wa ndego nĩ wendo kijana mjanja na Gucci ewakiriga request nyoka mimito okay. Right, thank you so much. Asante sana. Sitago shifta wa Maria riboro horo muno kiria ara tukinyiria wega ni thaa mugwanja tukitideka ni mirongo ina na inyanya ugu ni kurina titha inyanya tikitideka cigana kumina igiri na ciande wega thaa inyanya na gaicokia ngatho mujeshi yothe aria makile live Facebook page ya Inoro FM ndume kwa Jomo wa Nyathira na kundu witwo YouTube ya Jomo wa Nyathira sisi sote tuko live jetagwo Jomo wa Nyathira ni nani getoto ni wa faxe asante wega yes tafadhali na wedete muno tafadhali ya Rashoria Sunday edition gaicokia ngatho asante sana ni aria managitwariria na gutuhurira nginya thimu eni we comment Agiri muno ni mwale wa Ndirango. Ndagirika muno. Tego mamake Angel. Ndona mamake Angel kile bebenga. Mamake Angel kile kule mwena wa Nyeri Uthaya. Na ni tuguthi kou. Tutaenda lazima tuende. Eni. Tugushano athite gucerera aciari. Aikaraga utawala. Asa tutikore gucera utawala. Tukageithia aciari. Tuthi. Tukemanyithanie. No, ngirira kwina kimahuri. Kimahuri gikura lazima tukatembelee wazazi. Tuka. Lazima basi. Yes. Tuna direct tu tuko muthi ri ragi tutelefone turorania ati riria muthuri na mutumia mekuhikania na maikara kihiko-ini na mikara go magaikaikania kuna ni mahigicana ni murugamo wakwa ni umwe mutumia na muthuri magikara hande mahegecane mutumia ni abatie kura agacoka kwawa maita o maiganona mutumia ndabatie no utirinde wikara toni utukete mutumia na wikara handu arahinyiririo anajipia space akora agathie anapata nafasi ya ku explore nigatha na kinga gathuri gaka ari gakamenya ati mutumia uyu ni wa bata agiko mutumia ni bata ile kuheo space ri muthuri ni abati yes the same muthuri abatire kura maita maigana mwaka muthuri abatie kura gwake agathie gakombora kanyumba na hau unavaa kunatoroka kwako maita maigana kuringana na uria uraigwo gitwaru no urage o weekend kora Friday ugacoka Monday akire gwetha kabara muthuri kire kurera enda gwetha kabara yosera ndona gasira kau gerete yotho ti utia thu
you know ate muthuri akoraga ri weekend akora Friday agacoka ri Monday mwakihingicanira na andu hamwe kare humugera nengero tuniri iri tukwambitie tugithondeka micii na riu ni micii urenda kumomora riu ni murugamo wa Jomo ucio ndiera mundu arumirire wa uria ni ndireciria ona mutumia reke akaheagwo space akathie na hau wi arauga atiriri ati oraga uguo ndari ahitia oraga tu Friday yani acoka Monday uguo mutumia reke aheagwo space gake ama ni namna gani si ndio akahe space yake akathie na hau uguo na gigwa ndegucoka bado ni sawa sawa akora kwina ungi guturuhane pita githina akagwo gutiri horo wa wendo kuna mauga nginya nendia kadudu asa kadudu ni kamuthuri muthuri rakorire eko mundu tocio arutaga wira kambuni nene muno na igwa we ena Nissan Navara gikari kinene akagurira mutumia na ke ngari acaka mutumia akora akamutiga agathie gataru gutura huru nyitirire mutumia ati ndurenda ore takufa depression tigwo ni amuthikiria 22987 thimu cio ikire oni ni mahure tusikie haya basi halo Inoro jambo wero tedadi Inoro mudai ona ni Inoro papa bagini ya nini atete bagini ya nini alele mtoto bagini ya alele mimi niko Bula ndiko chonjo kuja na direct mimi nataka kusema hivi ila kuwatele Jomo kuga papa itu muda wako na ugiale ya kwa ndo alele Jomo dina mbere no tuthikiririe papa itu tira ko interrupt nda kuigua woni wako ndo alele Jomo ndiko umekaga na muda nyumba na meora provide na ru habo akure yuga baro kana kure gwire kana ringu no mugani ya girl ndifatire kuma te jure manyika ndifati kumweherera ndungimweherera we ai ndehera diga mali yakwa nawo mwake ikarire mukiga indo ciothe cia indo ici ni cianye muri nyweri kugu nawe no ume kwa mutumia ucio ambe umweherere nawe kidogo ni no kuriyo ni ajigite aya kone ajigite Jomole ndio ne iga vuzi ya kodi utarakenda cira cia kwiheirithike kumatiga thiini wa nyumba iyo getha ciana nacio gaki enjoy mari ya ithe koja naende na kiuria uria baba itu ya githio are mundu tondu renda kunjira ikuria angithie ndangirehe mundu kuu athie hauno arehe yes no ndangirehe mundu nyumba-ini yaku for example ko nyumba ndira tuge for example nawe ri mutumia athie ri we no urehe mundu thiini wa nyumba iyo agithie mutumia agithie ri athina ciana athie na ciana ri we no urehe kana ona either athie na ciana kana atige atige kuu we no urehe mundu thiini wa nyumba iyo igiamba kurehe twambite kuiguithaniria murakiguithaniria hana ni athire de mbona agia no mauga ati ndathokia na kuria muri iga de mugira kana agicoka nona Jomo ndakuigua baba itu no ruo gituga ni athiria piu ri ajoga ni gebe ne gubina ciana cia ntarigithia na ciana ici cifuataga ithe kana nyina agituka ni magubina akiri ndikikara ke manusuru no wetha mundu ungi Jomo yugigwa nake ni ugigwa ni na mundu ungi no igue uru ndikigwa uru to na decision yake. Thank you baba yangu anditu ria kwenda yes riu ko mutumia ndabatie kura gwake abatie gukiriria for better for us ni muri ndabatie kura nyumba yake na moko make na akarehe indo akarehe thani akarehe itada unomenya kwa ni ndakiria twiri Jomo agiuka ri Jomo dina mbere baba itu akorire ndina indo cio ciothe na nyumba Jomo nigurite thaburia
Mirĩngĩti, godoro, itĩ cia kĩndũ, thitima, gwĩkĩrithia thitima, maĩ, TV ĩrĩ hau igana metha. Ũcoke ningĩ ũnjĩre no nyume gwakwa wiki, TV ĩgakombora gĩkanda. Ndingĩtĩkĩra Jemo. Sawa baba yangu. Thank you. Rĩu rĩ Jemo witũ rĩ. Nĩtwathake rwĩmbo rwa rĩrĩ. Ndothake rwĩmbo rwa Katemba. Rwĩmbo rũrũ arutire rwĩrũ rwa Sweet Pedane. Asante baba yangu. Ũcoke ningĩ ũthake rwĩmbo rwa Jaisu wa mamaĩ. Rũmwe nĩ rũiganu. Sawa, thank you brother. Thank you. Basi tuende twanganja na wakeiguĩra. Nĩ ndaigua. No niĩ mbũrũga mwaka no ũrĩ ũmwe toni. Mũtumia nĩ abatie. Ona ngĩona ndanora rĩ mwaka nĩ wathira atorĩte rĩ etha kaũndũ gĩgũtũma mbia coke kwao hanini. Nora. Mũkĩgĩe na gĩikaro. Nora. Mũthogotha kidogo. Ũru no gũcheat. Reke ngũtarĩrie. Mũtumia abataire gũkorwo mũciĩ all through. Tondũ mũtumia nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Ito nĩ imagine atĩrĩrĩ. Ũrokĩra rũcinĩ mwaka ũmwe wa mbere wa kerĩ tuge ũthiaga wĩra tene mbere ya mũtumia waku. Ukona ũthio ũyũ wona haha rũcinĩ rĩ nĩguo ũkona rũciũ. Ana mbica ya mũthamaki wa bũrũri. Ndimaga harĩa office. Nĩ abati kamwe chance at least wokĩra rũcinĩ ũgakora piro. Ugetha kaũndũ tu nĩgetha ona mũtumia ũngĩona mũbiũ na mũthuri mũtumia gwaku nĩ ũikarire mũno gũtirĩ na tũbunjo fulani. Tisha mũzaĩ. Ũkahũra kĩraiteke. Nĩ mũtumia rĩu nĩ kahũra kĩraiteke na nyau kanyita mũtingo ũguo gahiũrũrũkia nyau. Ũkona ngũraga mũndũ nĩgetha mũthuri akamenyaga value ya mũtumia. Tu niĩ ngũrikana hĩndĩ ndatigĩtwo nĩ mũtumia mwanake na mĩaka ĩrĩ hĩndĩ kohagwo no kathuri gaka mathugumo. Karage tũbungo. Gatirĩ thĩna kuohaga kagware kau. Akona pegi. Ndohire mwana ndakara no kahĩ. Wakoha tũgũrũ gadoka karuta daipa. Kareka tũgũrũ arabu nĩ karĩ matharau nona hĩndĩ ĩrĩa wĩyumĩtie biũ nĩ kũgatha no menya ũkĩgatha kĩndũ nĩ wathamagia kanua. Gakaminjia. Gathamĩtie kanua gagothumbĩra kanua. Niĩ nindo kanyama kau nĩkuo ndamenyire nĩ karĩ mwena wa na mbere na thutha. Ndohire mwana gĩambĩ muhanda ipa mbere gambĩ tũng'ang'i. Rĩu niĩ tũbungo tũrĩa tũgambagio to. Rĩu niĩ ndinakora ndaipa. Niĩ nĩ nabe. Rĩu nĩ nabe harĩ ũndũ haha ũguo ĩharũkagio. Nabe. We mwega wakorire nabe. Tondũ tũhagwo t-shirt cia campaign. Ndohetwo ya Kanu. T-shirt ya Kanu. Jogoo ina thutha na mukanye wa jogoo wi haha mbere ukira horo atung'ang'i tu no atya mukau gakĩrĩa kanya gathuri kau kama thugumo yothe tukohagwo to koguo ya ikogeta kwa party line acha party line nĩ kia kiti aganu kau kama thugumo rĩ ndo hamwana na babu da baku hamwana Nebagio hamwana wega na fe abakoho karaina ka white karaina ake kauni ko guga ni no tiugo tiyo weta we ni karaina ka mwana muhaka raina afuko harauki na fe iguru afuki gabie duka kama thugumo karaina ni kare na matirio ya ifuri acha kama thugumo ni kokena raini kahana ifuri gatagita mi bathugumo na gukuja nika waterproof ni uniko kama Macintosh gathiko ici Macintosh gutariria rĩu rĩ ndũngĩohana biũ wega na kanyamũ kau kakaraina abu kĩgambia rĩu tũng'ang'i tũu gathũri kau ka mathugumo mbere karĩ mwena wa na thutha na mbere aranyitire ũguo kana gakĩmonyoka gagĩthiĩ gathiĩte ũguo kagwĩte kĩraĩ gĩgacokera abu kana na meni kana kanyinyi ũtigĩirwo mwana toni ndũgathambia na meciria mũndũ mũnene akĩmũthambia rĩ mũinamagĩrĩria ĩkĩhĩ kĩnene kĩnamĩrwo akĩhakia mũtwe maguta ũguo thamuni mũingĩ biũ arafu rĩu gaka gathambĩtio kainamĩrĩire kana kanini gwathambia nĩ karĩ technique ndakanyitaga ũguo kaigua kora kũu maĩ-inĩ niĩ reke ngwĩre ndũkanahũre mwana kici nona rĩu kana gakometio haha ũguo ũrauga nĩ ũndũ wa gũkahumbĩra na kĩ na nabi na kĩ niĩ rĩu gatigĩkomete na ndoo ndakambia buju hĩ reke ngwĩoro ndathiĩ gwĩkinya
turugitha mutumia ikaranga gura mutigire muthuri mwana ndogathi kundu yakora yakora utigitwo riko ati kindu wonaga nginya gicungi unyitaga thaburia na thogithi gicungi ugakiaga gacunga sai na barakoa inyanya Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena mwetu Inoro nikuo mucii Inoro shesheni hakuhe nawe Jomo Wanyathira na Bosco Jomo Wanyathira shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracuria na Jomo Wanyathira. Tio ego agawe diwa modoti wo wakai Nano kore ake makoya gero maoru matike nagawe geteideka Nano kore ake makoya gero maoru matike nagawe geteideka Reu makereko Moke meonere na mekire waira wa wate Hare aika gioti wego
kĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa ikagio ti wegwaga. Nĩ kũrĩ na andũ matĩkĩtie atĩ ndiciragia ona maugaga ndirĩ hakiri, ona nĩ moigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao, ona nĩ moigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ. Rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa atĩ harĩa ikagio ti wegwaga. Rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa atĩ harĩa ikagio ti wegwaga. Gĩtawa scrap na kidoni ruta wĩra biũ. Kũrĩ manjĩraga atĩ ona thĩna igũrũ inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo, makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre, makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre. Rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa atĩ harĩa ikagio ti wegwaga. Rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa atĩ harĩa ikagio ti wegwaga. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũheha tibĩria, kaba kwĩĩtĩkia norĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru, kaba kwĩĩtĩkia norĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru. Rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa atĩ harĩa ikagio ti wegwaga. Rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa atĩ harĩa ikagio ti wegwaga. Toire mandeli ndageria kũgĩa mũtumia ikanie ta ndadi ngĩhoya Ngai mũthenya ũngĩgakinya akahe mũtumia tũikaranagie utanisumbu
utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndiraigua kuinuka ngoro ikahauka, witanyongerera totia haina si. Merirĩria makoro nĩ makinyaga, ngĩikia mũtumia wĩtagwo Peri, rĩrĩa twaciarire Paula na Zuchu, akĩgarũrũka mũciĩ ũyũ ndiaragia. Utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ikahauka, wĩtanyongerera totia haina si. Kibo Afrosonic wera mũrae wa mbao iko shida. Taririkana ndĩtitũ ya mbere tuonanĩire nawe ũnjĩia keno, Samburu nĩ mũira ciugo wanjĩrire atĩ ndũkenda kuona ngĩita maithori. Utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ikahauka, wĩtanyongerera totia haina si. Biribiri ĩkoragwo thaka na igũrũ, no thĩinĩ wacio na no nginya ũrĩkaya, gĩkũi kĩa ndio ĩno ũganũrũke, atĩ nĩ niĩ ũhĩnjĩtie nginya magego. Utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ikahauka, wĩtanyongerera totia haina si. Engineer Zakaya Wesitras Naikuru Othie wera mami, ndũrĩte kanitha-inĩ nĩ nditĩraga, ngũrutĩire magongono harũrũke, na rĩtuorere switi twake mũciĩ, wendo nĩ mũrũrĩragia mũthamaki. Utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ikahauka, wĩtanyongerera totia haina si. Engineer David Kĩrĩnyaga gwĩ thayũ. Basa, thank you so much. Asante sana. Tutebe gatawega. Tikigirinya shirira kuhena na kino. Andoiga. Idadi tulia bere tuli. Idadi tulia bere. Steven Karaoke Mine. Karaoke Mine. Iwaterera. Nangoja humiza madumo. Kwendo ni Rocky Mine, thank you. Luka Kinyambura, Ndana Sibutu na wako. Nashia Kori, Sani yako. Steven Chinga
Okay, thank you. Na shida sharia munya ndiramia kwa rukumete but nimeipata. Thank you so much. Bas tuthite rogo thaa inyanya katugireka na 15 inyanya katugireka 15 cheza na box cheza na box cheza na chapa star 779 hash no ndura mwega ni ati wona oigira kuria ugacheza kuria aikoro ategana na milioni 1 toni no ucash out ikirio uraria mbeca iria iraingira thini wa kirito wallet ni yaku ri no cirute o cicokagia ni tondu urathaka na mbeca iria uracinda nginya urikinya kindu gitwo uguo nicio urahorania exactly ici cirago fuel nginya kuria gwa ciringi milioni 1 bata ni urikie round ciaku cigana okona 12 kuonekera round ciaku inyanya kuringana munyaka waku ririkana wona wakinya haria ha star 779 hash option number 4 niyo ya jackpot ya milioni 1 ugithi haria hakirio gitwo ikuruka kienda namba 5 deposit ngiri 1 deposit 500 deposit 200 tondu icio ni cira kwambiriria thabari yaku ya munyaka agutengera kuria kwa ciringi milioni 1 na toguo tu uririkane ati cheza anacheza na box number 1 number 2 cheza na box ni number 1 star 779 hash number 1 hiyo niyo hena box inya box igiriri cina besha na cigiritire ona ithu tutiwe ni iri kwina besha tugeretie haha tutiwe urira tugerie na muthikiria haha cheza na box tuone haya mimi tuone ama ni gani namba yaku ya munyaka ni ugwikira hau si ndio haya na dukwira mudu star 779 hash tujaribu star 779 hash option 1 haya option 1 niyo rakiga cheza na box sawa cheza na box abotikana na vieta na kule kwa jackpot sababu tukuthekara kukwikina haya basi chagua box acha nichague box number 4 kono yako ya mujaka hiyo ni wasagura haya weka pini yako Jomo hapo mtu 19 tuakana kakira kishindwa saa hii si bado unaweza shinda iraje na box number 4 ndimo kile na kupigia ishagora 3 enehu no kugereraga nilikana cio thina igukwire meciria uthake na wigiriki unacheza na box acheza na chapa kabisa yoka thini wa direct ito tuko muthi niturorania atumia mundu ni afatie kura nigawa uguo niguo kuhana ni afatie mutumia ikaraga kidogo unasonga dafatie ndorudi kwenu nigetha ukagirwo nona mutumia dunia kwagira no ndimugire nginya nyiri ino nginya mutumia niwe muci ona muthuri nduraiga muthuri ageithitio akorio kwe mundu akauga gutire ene kuo matire kuo muthuri akenda kwe mundu muthuri urakere oikerete provider na murangiri wa mucii ni gitugi kia mucii uguo muthuri agirwo korwo mucii muthenya agwika atia yagikorwo ri we urutaga wira wa mucii akorwo wira kwa mucii ri iyo ni ofisi yaku ufanye kazi nyumbani jambo halo Inoro halo Jomo Anyazira ero atia baba itu ira uri thura mutuanire wa Kariga thaga tata hanai takuigwa haha twina Tony wa fax ndi haha ngara cigitiri Nairobi haha tuma haha ngara gicangira nderetio ni ta thuna ri uka baba itu ni mutumia wakwa ngiura reke ngwire nie no gwetha ungi mara on the spot ndugimuhe kanya ga guthii atiru ora ndaike angiura to muthi ri ungihe ihinda rigana atia nigetha uhiki ungi ingi ni no mweri umwe tu na ndehe ungi ndukumuhe chance ya gukorwo agirira uge ni gucoka ndingimuhe chance tondu riri yes wamucoka niguo riaga mundu are you sure ndigetekera kumuhe chance ya gucoka yagikorwo mutiahitanitie ino kuro origora uguo ndungirora uguo utari na maundu maku kiumbe Jomo arauga ati mundu ni abatire kuheo breathing space ndigetekera kumuhe chance tondu acoka niguo kunyarira muno kugaba muikare nake hau mukigianaga kama tugiane
mathano mekero kama matia ukomorania no he angĩ magĩkomorania nginya makĩruta nginya thandi igacinda nginya kĩondo kĩu reke tũkomoranie yes tondũ agĩoka nĩwe gũka kũnina niĩ rĩtathura nĩguo ingiuga thank you ndagũsapoti na njĩre nyamũ na Cosme haha ngara mokĩre macangĩre reti na mwenje mekaringa na baba mũtuanĩre maheria wa njũgũ na mbarĩ yakiwe na wambũgũ maikũngĩ thank you so much ndĩrĩ o ngara tũkũgera hau na Tony ni thank you sana nĩ ũndũ wa kebini ya nĩ ahoreru mũno ngara hatirĩ ũhigitiri thayũ wa Ngai thayũ nĩ thuna thengi mũno thuna ĩrothundũka ni atĩ mũtumia angĩra ndangĩmũhe ona mweri ĩmwe breathing I mean window period ya mweri ĩmwe ndũbati kũmũhe ona kĩ tau angĩũra thaa ici rĩ ũngĩmũrũmĩrĩra kũu kwao ũngĩmũhe time igana atĩa angĩũra agwĩtugĩre ende gũcoka kwao kana ambe akũre nĩwĩtie atĩ harĩ mũndũ ndakigĩte atĩ hau nĩgetha ũyũ ũrandehe ndĩciria kaingĩthio na mbere ya ũguo gĩkũndũra ũguo no hote atĩa no hote gũthonga ũguo mũthuri tũgũkorwo ndereti ĩyo Saturday ũgoka ona mũthuri nabati ũkoragwo na ngari iria na spare magũrũ maigana spare nĩ ĩmwe kuguo na mũthuri nabati ũkorwo na spare ya ngoro no kagero handũ rĩrĩa ũtukũ mũru ũngĩtigwo tondũ aikorwo ruta ũcio thuna arauga atĩrĩrĩ njomotiga kwĩtithia acha horera Tony thuna auga atĩ mũtumia wake angĩũra angĩmũhe mweri ũmwe mweri ũcio ũmwe ũkorwo wethete kũmũhiki na mũgeka courtship na mũkahikania that means ararĩ o hau akĩrandaranda no nĩrona rĩrĩ nĩrona timu ya mũbira ĩgĩthaka rĩ arĩa me kĩharo he angĩ matinda hau magĩka warm up matikothate hau magĩterera kĩ metagĩrĩra ũmwe agũthwo kaingĩre ihenya na kauga warm up nĩkoragwo gĩkoru mũno makĩria koguo na kĩhiko-inĩ toguo that means mũthuri na ĩkoragwo na kamũndũ harĩa ka warm up tondũ aruta kũ na nĩ ndereti ya mũthenya ũngĩ mũtũtigana nĩ njũrie rĩ ũtanarĩkia rĩ Ngai tondũ wombĩire mũthuri mũtumia ũmwe rĩ wenda kũja he kangĩ amũmbĩire ka warm up oye kĩrĩu wegega Ngai tondũ nĩ wombĩire mũthuri mũtumia ũmwe rĩ harĩ mũtumia ũngĩ wombirwo hau nĩ Ngai wa warm up harĩ indoro baba itu we mũndũ wa Nyawĩra igwĩrwo atĩa dadi agũtirĩ nĩ ũndũ tũkwenda no heho heho nĩ tũkũmĩota nĩ tũkũmĩota na twĩtĩkĩre tondũ rĩ maya nĩ maũndũ ma Ngai noguo baba itu atĩ nĩ ndirai nĩ heho ndirai kaheho dry fry gũtirĩ kũndũ kwaneka ndirai kũraĩ tondũ gũtirĩ kagaciku yes niĩ ngĩcangĩra rĩ wakwakuke wega ahurũke kũu kwega kuraga rĩ no njuge nyũmba mũndũ nĩ abatiĩ ndikwenda kuga atĩ ũhoro wa kũgũrũ ngari anga nĩ ya magũrũ matatu nĩ ũndũ wa yes na mĩrĩ wa Kanyanjara harĩa arĩ tondũ nĩ araigua ndereti rĩ nĩokĩo hau acangĩre auge kana nĩ wega kana ti wega ningĩ ona rĩ mũndũ nĩ aheaga time yes mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩhe time kahinda kaigana atĩa niĩ ndikwenda kũgweta kahinda kaigana atĩa yes mũndũ nĩ ehe time okay kũringana na ũrĩa wĩyũĩ nĩ ũrĩa mũndũ eyũĩ na kĩrĩa gĩa gũtũma ũgĩe na kĩrĩa gĩtagwo break up ũcio nĩ Gachũĩ Gachũĩ ũyũ etagwo ti Gachũĩ nĩ Tony wa Faxi nĩ Tony Tony no mũgeni mũrata wakwa kowe nĩ mũgũka na kairĩtu gakenia okaga mũthenya gakandanga mũno no nĩ kũgetha ũtukũ ũkwenda goke ũtukũ njiguaga ũrĩa gagũtangaga kũrĩa kĩrĩa hĩndĩ ya kĩrĩa ya kũihũria ya kũihũria
na kai kana ne mwathire na ibacho wega na mugichoka niguo dadi no ukindathima muno na ngigua wega rĩu mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo yes arĩ atenioke hau na macharia mũkũrinũ na macharia mũkũrinũ no akũheka rũgano nĩ tũkwethana nake no akũheka rũgano tondũ wake athire amuoire indo ciothe akĩmuoya indo ciothe agĩgĩkĩrĩa mũtigĩire no kĩrĩkanĩro ĩkĩremba na kĩremba atigire kĩrĩkanĩro gĩtheri atigire kĩrĩkanĩro gĩtheri amũtigĩire o Ngai amũtigĩire o Ngai na nginya ũmũthĩ wega Ngai mbere twĩ hamwe dadi sino mwega amũtigĩire kĩrĩkanĩro nĩ kuonania akamũtumia arora agatiga Bible agũtigĩra Ngai ũhonoke ũtige mĩtu gũthoma ũre maitho amana ikagetie mĩaka ũramwĩra ũguo tirĩ njogo ya mwera ũmwe gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe sera Nyandarua finest iroriboti atĩ nĩ ũratethaga na kĩrĩa ũratethagĩra nĩ ndĩrakunyĩirwo kĩo ndona njũke itikagio ta njũgũma gĩkĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana ũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme mĩindoni na makoko ya ngoro-inĩ kĩndũ ũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe Nyapsi wakata ule waigua mũthuri mũracĩrie nĩkwarambĩtwo nĩ kũrĩ ndĩgakinya andũ aja mũgwanja makegwatĩra njamba ĩmwe mũtheka ndamenyorarĩra na mũkĩrĩrĩ ingĩ ũcio nĩ ũrathi no nginya ũkinyanĩre mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme mĩindoni na matoko ya ngoro-inĩ kĩndũ ũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe Kero Investor na Brown wa Kawamu ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ maya kwĩre mwarĩ matĩrĩirie tene Suraimani arĩ na akiri na arĩ wa Ngai tũrotwĩragia mũthuri waku no tũĩ tirĩ bata ũrware pureca na ironda ciana mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme mĩindoni na matoko ya ngoro-inĩ kĩndũ ũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe Warabu mũndũrũme hana thitima acoka gakena ũtindoke waguo no ciana ũraherithia ũtindo gĩcambia mũthuri waku no tũ ona wora gwaku ũthiĩ ũkaike kũngĩ noguo kaiyobire arũme othe na matirie anaine mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme mĩindoni na matoko ya ngoro-inĩ kĩndũ ũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe Zakayo contractor wa Naikuru na Ndũng'ũ mũrĩ athuri a bata arũme aya wonaga mwarĩra kekũhe kiugo kĩenyũ kĩa Ngai mendaga gũthuthĩrwo wakũigua wĩiru wanyona na mũthuri waku irwo nĩ wasiwasi hau nĩho tũrĩ mũthuri waku ikingoria kũrutĩrwo kũ arũme mĩindoni na matoko ya ngoro-inĩ kĩndũ ũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe Yurelioni mũndũrũme waku wiki ndangĩoneka Kenya
thiaga narua narĩo ihenya inene mwendwa riunaga gĩkwaihatha kunga kahora mwendwa ũkangũhĩmbĩrie harĩa wanyingĩrire ndari gũtirĩ ũngĩkinya harĩa wanyingĩrire ndari gũtirĩ ũngĩkinya nĩnjũĩ umĩte mairo nyingĩ ũketuonane gũtirĩ yumaga irime toĩ arĩ kũgera gĩkwĩigire kwa mwendwa gũtikoragwo irĩma mwendwa rĩkũingĩra ngoro ndwenda kũringwo itherũ mwendwa rĩkũingĩra ngoro ndwenda kũringwo itherũ kinyũkia itanga mwendo arekia mbureki tũharũrũke wendo ndore ngabana kinyũkia itanga mwendo arekia mbureki tũharũrũke wendo ndore ngabana kinyũkia itanga nginya ciaria kwa makamaka ndanire ta mundu waingĩririe o tene ona nĩ ũrĩ mũico ndũire ndĩheaga hinya na ngamenya irio cia mwĩrĩ ndaricirio ngoro-inĩ na ngamenya irio cia mwĩrĩ ndaricirio ngoro-inĩ ũmũthĩ nĩguo andũ megwĩtĩkia atĩ nĩ ndĩ mwene arĩa maragia ciakwa njũru reke meonere tũgĩkinyũkia rĩmwe nginya kũrĩa aciari matũrathime mũtũrĩre ũiyũre irathimo matũrathime mũtũrĩre ũiyũre irathimo kinyũkia itanga mwendo arekia mbureki tũharũrũke wendo ndore ngabana kinyũkia itanga mwendo arekia mbureki tũharũrũke wendo ndore ngabana kinyũkia itanga mwana wakwa ngũkũhoya vinge matũ na baba na ndinagwĩkĩrĩra mĩhaka ya mũtũrĩre ndĩnama nĩ ũkũheo ndeto mĩrĩga mĩingĩ na ngwenda ũmenye mũciĩ witũ ndũngĩtuĩka wao na ngwenda ũmenye mũciĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngũthi na ngotoko nĩ iria ndũme wendo mũrũmu tũkũhoya mwene nyaga tũrathimĩre mũciĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ mũndũ akinyũkia itanga egethire mandari ndiendaga kuoa matamu egethire mandari ndiendaga kuoa matamu kinyũkia itanga mwendo arekia mbureki tũharũrũke wendo ndore ngabana kinyũkia itanga mwendo arekia mbureki tũharũrũke wendo ndore ngabana kinyũkia itanga
Yes, sir. Thank you. Good one. Alright, tulia kidogo tafadhali. Haya, tuninde dalili. Tuko tukenya na biashara cheza. Okay. Yes, kiasi gigiri hidu kuna tenda biashara na hapo. Tunagiri mirongo ina na nyanya. 48,000 sio tukoneana. Idhari ni kituniane 10 idhari. Tuniane idhano idhari gituniane 10. Yeni sindi to tuna mathaa maigana mana tuna mathaa thaa kenda nginya thaa 10 thaa 10 nginya thaa 10 ne tuna mathaa meri yes kuno tuniane 10 idhaa riri na 15 idhaa riri ingi idhaa riri ingi 15 sindio tushigania 5,000 Kenya shillings sawa haya tabitoyane diga tunengere riri ngata betu kile mudu kitagwo bonus yes bonus ini bora shirigi tunekere githatu iyo ni bonavi ino tete cia gucinda ici ni bonavi bonavi ya andu eri o mundu 15 bonavi tu ici tete ni cia gucinda ici ni bonavi ini we wetho mwa 15 na ni mwa 15 akiriguo tucinane thaa cigana na 40 na 45 cinane na 45 okay haya basi muthikiria na ici ni cia riri ici ni cia ru ici ti cia kurugutwo cheza ni cheza no tucia haria kile ni milioni ici ti cia milioni ici ni cia box hala number 1 box 1 hale kujirite cheza na box ona tureka hali agatene ici ni cia guti to kunengera 15 ri tunengera muthikiria ngiri 50 mwe na matano ri andu eri ici ni cia kumutindika aigire haria ki ni kumunengera kindu aikie waletini ni kumotivate exactly unende wauga ni bonus na tukunengera andu eri mundu 15 atujui ni nani wecheza na box cheza na chapa ikinya na 45 tuneane sawa ini ndo cio ri urariko ndeto ura ndugikejuria ndariko niliborwa karo mwaura ureta urariko we wariko aya ndu turako ne hana gobesha karo ne mwathani akori ugu tukutarikiria rwimbo ni murari kungirathimwo eskiza wimbo ndege cithano ri tuke tuneane 1500 sawa na tuhurire na tubahurire andu eri ka tuhurire mubikira ndeto ya mukonde wiri tahinya yu cheza no tigirire ati no arikie haria happy no na cheza star 779 hash reply with one uthiguo sagura box iria ukwenda we ushachagua we kora we kundu kuu thiini ni me haria asanti torwaka asanta matigaikare hau mahuro ne ho na matina ino kana kindu wikire ginya pini yako akiriguo thank you kunywa dararagira ndakatinda orerera wagakwa na wira ria ndutire hiwariko one oria ndatageta na nduga Nikikikegiria jiri andu kwika iwoyanaga
Inoro FM ceceni yaku nawe nituroya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ turakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ukoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ukoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Tũginotana. Makobe uonene ikehutana makeihũrwo nĩ kĩeha onete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria Makobe aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria Makobe arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uwacimfurigicĩirie nawona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria Makobe rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria Makobe ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na Makobe ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria Makobe arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uwacimfurigicĩirie nawona twahotwo
menya niwe wa moto. Ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icitũrigicĩirie nawona twohotwo menya nĩwe wa moto mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icitũrigicĩirie nawona twohotwo menya nĩwe wa moto. Aya basa, thank you muhoreria wa makombe. Daika ici tigarite daika 10 ni cia kuri ya kuhega bonus. Watu wawili kupewa bonus star 779 hash kidogo la gospel. Yonele mwago acheza na box, acheza na chapa. Trako hurira thimu sahu ngira tukirete mukode ate we no mukira mbeca ciaku turona direct yatuko tukiinikiriria ndagika citigarite ndagika roshigana ndagika mugwanja batarifanya draw ngira njuke na ahotani twina Tony wa Voxay. Konyinokia itale moshara Share shugo shanja kubu Akira rambani Nyongera njekire oru Ngayara kogiria Matikora gwa marega Nengayo magiragia Manageria goto tengura Ngaya kamakoma Manageria goto manenda goto inokio dheri Totale musara Mana tuvangira muthiro Kamoha maguru Amuse jageria musara Wakaende siothe Arutia mayo inyaga kinyia Nginya tumia ine Aliganeirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria
manenda gotoinokio theri tutari musara mana tuvangira muthiro akamoha maguru toinokio manageria gotothieka tetotikoneke mana twarambisa sitokwago totigathereme kio kiao giatuthire gikagithio hinya matikoragwo mariega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gototeng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gotoinokio theri tũtarĩ mũcara mana tũvangira mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gototeng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gotoinokio theri tũtarĩ mũcara mana tũvangira mũthiro akamoha magũrũ mubango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gototeng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gotoinokio theri tũtarĩ mũcara mana tũvangira mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gototeng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gotoinokio theri tũtarĩ mũcara mana tũvangira mũthiro akamoha magũrũ. Thank you so much, asante sana. Aya, good one, draw yako ya dakika ino. Nataka kuifanya saa huu. Aya, tunidi da ujagurire tuniwa faxe ujagurire muhotani umwe. Niye jagure umwe. Okay. Choke tu mahurire. Niguo. Aya basi utiorwa chagulie tu hapo. Wakamira dabuli tembi jeshi yako yothe ile kili kundu guku. Aya. Musabule waku. Alafu ndio tupeane na tumuhude thimu haha nigetha ikorobe shikiri thini ngiri ngiri na magana matano ngiri thatu kuri andu 1500 draw winner. Aya bas kitu kabisa. Alafu tujue mhotani wetu ni bonus na timu hotani huyo ni bonus tu, huyo ni bonus peke yake ya pesa yake. Nipe mmoja na unisomee namba yake. Susan Mwero. Susan Mwero Nyoro. Susan Mwero Nyoro, asante sana, namba yake tukumie noro haha. Alafu tumsuka tukimwele, si ndio?
Boti ko hurad mo ira hurad betu hede no yetu anegera abonathi. Susan Mweru Nyoro. Aya 0 namba yake ri. Domera. Rwagithome ciothe nĩ ũndũ wa hihi mũndũ cithoma ciothe mĩtambo-inĩ ambĩtie na 011 0112 Susan Mweru. Susan Mweru. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Oyo ona besha horia thi. Nyame ku. Akomire. Susan Mweru turega Sorry, the number you have dialed. Susan Mweru Nyoro. Congratulations. Mbudu wetu Anthony Kingar. Mark. Mbudu gili na matano. Susan oya thimo no undu hakiri ni atiriri ci thimu-ini yake kwa simu yake no twatigia ige 10 ithari ringi na 10 ithari ringi eni nacio ni bonathi nduku guthuke haria ha kindu gitwo kindu gitwo cheza na box, cheza na chapa zote ni zako dikana watakwigotera shiringi o milioni imwe ici ciringira thini wa thimu yaku direct no hote kuruta ngire thimu-ini yaku wekire ureka no ku deposit wallet-ini eni sigari thimu-ini yaku washikira wallet-ini atirutangaja gakoci thimu-ini yaku. Thank you turugitha tothe ici andite gani thaa cigana ni thaa 9 na ndagika 1 gudwana Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro yene Inoro mucie wothe ori Inoro ndotuhagia tuhio Ekwa tigia nginya muro kairete Inoro yene Inoro mucie wothe ori Inoro ndotuhagia tuhio
Ngĩũĩ ihiga rĩarĩ ngũrani na rĩngĩ, na gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ ihiga rĩarigaga, tondũ rĩtaingĩranaga na mahiga mangĩ. Akĩahe karũma gĩkĩrĩagĩra bata, makĩrĩteanĩria na makĩriganĩrwo. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Thutha wa mĩaka karũndũ he karĩkĩrĩka, no nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte. Rekondi ciugaga maiga mothe nĩmacoketwo, rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka. Nĩũndũ ũcio hekarũ ĩgĩikarĩte kũhingũrwo, hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ, nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu, agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga, na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga. Ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanĩrie, rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya. O akĩoa arĩa marĩagire bata, no marĩtire ihiga inene rĩa koine. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na hekarũ ndĩrĩ
Aya basa, thank you, good one. Bro muno makiria. Roto kinyiria thaa kenda. Kahitukia dakika cigana? Dakika 10. Dakika 10. Tugetie riu thaa rimwe tuko tukiinuka. Okay. Ni thaa rini ya kwarahurana. Twethi mucia kwarahurana no mbere ndaya ri. Tabe turikiri ndeti tuko umuthi, si ndio? Turikiririe na dereti tutumana dereti iri kutonia. Mutumia agiru kura maita maigana. Nigetha kamenya ati mutumia ucio ti wako. Anafaa kutoroka mara gapi. Yati karakara kwa indo ciake agathii. Karakara kwa indo ciake agathii. Nigetha ati riu wikire wira uyu ti wako. Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku. Woni waku ni uriku toni? Woni wakwa ni atiriri. Yes. Mutumia niwe gitugi. Otoria muthuri gitugi, ona mutumia ni gitugi. Ndabataire guthii. Tondu hindi ria weherera ri, hari oru irigo rwa iriguka. Na time yo wathii na kuu ri, ndigacoka. Uguo ni time wasted. Uguo mutumia agiru gukinderia. Ako ni atuire matua. Yakinderia handu ho. Bas, ucio ni murugamo wa Toni. Ni nani eguga? No ni murugamo wa Jomo. Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku. Bas, we muthuri na mutumia ni inyue muwi mwendanĩire ki, ni inyue muwi muhitanagiria ki. Inyue ni inyue muwaine. Niguo. Mwarora kihiko kianyu ni inyue muwi ati kana handu kirathie kana hatiri handu kirathie. Aikoro vio ni muraigua view. Utikundu murathie mutigateanire mahinda. Aikoro vio ni muraigua handu murathie kiranĩrĩriai o inyueri uri rahitia ahorere na akahera. Turokorwo mathano mekigo kimwe kiondo kimwe matiga gukongorania. Inyueri bangai mucii wanyu muthuri na mutumia tutikumubangira. Ithino moni tukumuhe tutikumubangira. Kura gucoka gukindiria matua ni mako tucira witwire ucio murugamo wa Jomo na Toni. Ukinyane
ciakwa ikiongoina rebororo rwangatho ngoro yakwa eyo iregekeno nikuonoria wegai onyendete na mukinyane irathimo ciakwa ikiongoina rebororo rwangatho ciakwa ikiongoina rebororo rwangatho ngoro yakwa eyo iregekeno nikuonoria wegai onyendete na mukinyane irathimo ciakwa ikiongoina rebororo rwangatho Asante wega good wana hizo ni nyimbo cia kanitha wa gwitu wana katoliki wote mahujaji wa imani kaito ni nduthia kanitha ya kanitha uriko idi kitu githiragio mwithanagia ta idi wa Kristo ai kafiri wewe kanisa huendagi ili wakatoliki tukaga atiriri mahujaji wa imani pamoja katika sala pamoja katika sala mahujaji wa imani mahujaji wa imani okay agedia mwihoko hamwe mahoya ini bitugaga thayo wa Kristo urogea nawe sawa ikagoro-ini cia okay sokerera ngai basi ithani etha kenda ni ithaa ria gwitana kwemo itu bothe na igå ithaa rĩa kũhera tondũ nĩ njũĩ ndungata ya Ngai akĩrĩa kwĩgũkinya kũndũ gũkũ no agĩthiĩ mũno nĩ Dan Wandu ndagĩthĩka mũno Dan Wandu nĩ rĩrĩ nĩ mwecimu wa kũrĩa mwena wa Shamata na tũthiaga nake harĩa Foi wa Ngũngũyũ every Monday ndĩ gũtwara handũ hau Foi wa Ngũngũyũ thia gũteretanga maũndũ megiĩ mũtũrĩre na ngacokia ngatho mũno nĩ ũrĩ ndwara hau Mwangi Njogo nĩ akũgeithia Dr. Kamau Walanete mekusalimia pia ndagĩthĩka mũno amũrũgũtwo Ndũrũ wa Njogu ndagĩthĩka Ndũrũ eni tumutumia nĩ kĩndũ kĩega kĩrĩ direct mutumia nĩ kĩndũ kĩega kuwa mwana taru okay wakamana wa Kĩrere okay ndinanyita ũrĩa mũrũgũtwo Ndũrũ wa Njogu mutumia kuwa mwana taru mathonge okay haya Dr. Mũrĩithi Kang'ara akĩarahuke cũrĩ njega mũno ũcio nĩ mũrũgũtwo wajokia mwena wa Subukia okay ithaa rĩa kwarahũrana si ndio good one halo Inoro jambo Hello. Good morning. Morning. Watu waamuke sasa. Watu waamuke. Yes. Mutegereria thayo. Vyo. Thayo. Thayo mwingi wa Jehova. Thayo wa Kristo ratuikorokera. Ni uri. Yes. Usumbuishi zoko no turano rai. Toto. Usumbuishi. Ni ndo adalithia thungura mara hore brother. Okay. Ida mara hona bena mundu to muzama bijego. Yes. Ito mujirisi original. Jimo kama vale. Yes. Aruru wa Kirenyaga aka ya kuzuna ke monda in fair fure. Yeredo wa masigore na wa Ronaldo re. Tigina wa buda zigiza. Kyo. Na mugwabida ni ve. Yes. Atere kama vale. Kama no atere. The mara okay. Ziginya ikalia huku mukuru imero. Asante baba yangu.
mere magena muthenya mwega. Nawe tagu no thie kanitha gacokeri David Ugalo. Kabisa tuko pamoja dadi. Asante. Bas thimu meri kanyia nigetha riri tuwe thimu cia andu aingi sindio? Eni. Aya no agithio ni mundu arajira muthakiri buru John Bugwa. Tureko. Yeyote ile turaguza. Okay. Aya warucio ni rwa Ngai. Halo Inoro. Hello. Hey. Ndio mwalida watu matubuki yangu. Nara ora tuto aga yu amali gitu. Okay. Wakamano wa kirere. Walijo. Wa bidani. Mama jinsi dito kibuki yangu yorole. Ama ito ni na wapi sina kitu kaga murangani. Ando le akibuki ya wodi. Ana biblia muthenya mwega. Okay. Agitawa uru magogori. Kenda mo biblia muthenya mwega ni mwida wa MTN tarajiwa. Okay. Ngegena tukigia kiyo kya mutiri wa mwiri. Thank you muno. Okay, biblia wega jamo. Ana tagu pavaito. Yeah, thank you. Eni. Kabisa. Tukithia na mbere gukirikana mbeca ni thiri kweli. Zitwani na mbeca cia cheza itha tugire tuna ngiri 10 itha riri na 10 itha riri. Eni. That is 20,000. Cia utagukinyira we cheza na box, cheza na chapa, cheza na million. Bonathi ni yaku we. Hata kukwirwo ni bonathi. No menye ici bonathi ri tiria ati urehotanira. Cia kumotivate. Ici ni cia kumotivate. Eni. Kuno gutho bonathi ya 5,000 kana 10,000. Ucoke bado no ikite atia uwekera majira ikirite majira. Asante wega. Eni. Bas aya hali Inoro. Jambo. Yeah. Hello. Yes, mambo vipi? Inoro. Hello. At 23, how are you? We are well and blessed of the Lord. Me too, I'm good. Yes. Oh, the Queen Widows. Mambo vipi mama? Niko fresh, nashukuru. Hata mimi nashukuru baba yangu. Hata mimi nashukuru. Yule. Yes. Rakejira mweshi wa kwaterere. Yes. Arahuke. Okiretene. Yes. Etawo Widows Karanja. Upcoming MP Bahati. Asante. Asante. Kabisa isonge nayo. Tomo bishi all the day. All the best na leo marakiro kama ite na utkaba ishi all the best. Kabatini century. Yes. Bahati ire. Troga bodo no fuido. Thank you. Haya. Joke jire fafa ito na mami ito asirere. Mara hoke. Thank you. Joke ria mwenye wa barire. Kabatini center. Atuana to akwa Austin and Casey. Thank you. Amina. All the best, bro. To have well. Asante. Wamirire we murwaru endionaga toro ni ihoya ndidio ingikwira atia ni uria maunyitirire ndareie ondetwo ni aratanie njokie ngatho ona korwo ni kuria angi matonaga tanga gia kindu ona korwo ni kuria angi matonaga tanga gia kindu warucio no Ngai uĩ noraragio ni magoto ukana menere thina gutire uĩ ta Ngai warucio no Ngai uĩ noraragio ni magoto ukana menere thina gutire uĩ ta Ngai. Kaĩ thĩno nungaga atĩa enda gũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai
warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Ũikaragia aratathi ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna kahĩtũko kanjorota ĩno kaheana cia gwitũ irikanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na teretha ta eguoko tũhingie wendi wa baba irikana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Ngenaga mũno ngagoca ndona mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Rũtoraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo manĩ mwatũ ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Tondũ ona rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao nĩ mũĩkai ũrĩa oyaga ndarĩkorwo mamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire
gakunuma ededa etetie makinumithanagia na Ngai wakwa na makinyarara maithori ndanaita ona mandiga matotira nawe ine muike yule oyaga narikoro mamumenyo uria ndimoe uyu ni Ngai uiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire na tondu ndire ndirakunogia baba ungikona ta kuriganirwo niwe na guthaitha njokagia gwaku na wendo tondu kaba indo ithire tutigwo nawe ine muike yuria oyaga na rikoro mamumenyo uria ndimoe uyu ni Ngai uiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire ine muike yuria oyaga na rikoro mamumenyo uria ndimoe uyu ni Ngai uiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire
Asante wega, thank you. Nyimbo ithatu kimurutio, nyimbo horeru muno makiria. Cia guthathaia watheru, cia gukorwo tugithambia tukihata kundu guku, au cio? Eni. Igitagwo jo mwanya thira. Na ningi totoni wa faxe. Ndagika ni 22 tigarite rira cia ndega thaa 10. Niguo. Ambije ciakwa yothe ya 22989 na tugo tukumtaburo na yenyu message cienyu ciothe ni iraingira. Kundu guku mutikira tuturiganirwo ni inyi. Nyivote ni wa power. Tito acaidia kugeithia kirimena wa marigiti. Ndageithika muno. Tito acajira warahuke muno makiria murithice maguka digital nake ni akugeithia. Nganga Susan kirimena wa Naivasha Karate. Ugeithike muno makiria. Geithika ona we Nganga. Mwagidawa, MCA mtarajiwe mwena wa Thufukia. Mwagi medicine. Eti wakuria kwa mundu gitwo Ngaru ya Junior. Eni. Ngaru ya Junior rakiriga mwana wake kiti ni ndagiti oro kundu ku. Maine kana matikaine. Magwe kana matikago. Aya jadi mana kiri mana fly Rubis ya fly up. Okay. Jimo joni jaga muno makiria awaje kwa subuki tuma nawe. Kuma guku kuma mwena wa subuki kianda sana gathima teme mutaboini. Good one. Ndigusiye subuki he mundu ito. Otire tutiga na to subuki peke yake. Gija bija cia diaspora. Ginya Muranga ta kamano wa kirere cio ndakoma. Tu mwangi njogo ndagikoma. Ona ri akiandika haha. Papasi China. Papasi akiwa China. Na geithike. Haria hothe ari. Ndagwitwo Toti. Ndikwenda rugano ga Toti. Situmuga mwako. Aya, ndikana idhaa rĩrĩ turashiriki 10,000 ndagĩcirika tigarite twende ciaku cia gucheza na box, cheza na chapati kupe bonus. Yes. Bonus ya gutindika nigetha hote kuguthuka kuria riu gwaki. Kwa draw. Motivation ya draw nene muno makiria jackpot. Cheza na jackpot 1 million cigwe gwaku. Eni. Utaranirira ria marathimetwo. Jambo. Jambo. Ucio akirida wa engineer. Dai kuigua baba itu gakena. Na ni ndayo kiu tondu muthi ni muthenya wa Sunday tuthikanire tucokie gatho. Ona hu. Reke jara huria andu aya tatu. Ni moke. Wa Kamanu. Wa Kirere. Mundu gwitwo Gitawara Magogori. Jecira Papari. Yes. Deda ni wa Mikungire. Othe macambiki mothe a Nyandarua United ri. Yes. Ndimere ithuothe ni turendithirie family ya wake Cithayo. Akamira muthenya nigetha tuharirie muthenya wa guthi kumuhurukia. Tutangaja poleni sana family yao na mashabiki. Thengi muno. Asante. Aya, tuwe na iko Jesu wa masalia, kwa joyo wa masalia. Kuna mwaka. Lazima tulande huko kujioni. Thank you. Jabo. Hello, Jabo. Oyo ni? Ina uri. Nandi uri? Ya, seri kumora magoke na ngofo. Dai kuigua. Ngirute ara aguria atakwa hau muno. Iba leuri hau nagezirie ndedan. Wa mkunge. Ari jara ore mundu tuta joni gine kanya ba kiboro. Ama akatu na pita geze na pita serere. Yes. Kwa bida ina jorogo waku ina joga muga tu. Boto wetawa jaga shia mane ke papa na mkuma murugo na sana jeni wa. Yes. Amato buna no amato kuruna kitawata bore. Hapo jamaa mali na jaga wa lokore. Gasa na jeni wa kana mzee mwagi jogo. Asante. Ni gezi wanje ya mege. Tutawasha inda amanya eri hizo. Hata matikio kile. Ni mokere. Asante. Ai. Bas. Tunadeka 18. Cia kuria na 10,000 Kenya shillings. Beza ciesha mai. Ndokera na cio Sunday. Atiri doge. Eni. Jambo. Oza. Paulo migamo. Mara hore. Moke. Eje na afraji wa mari. Yes. Tena moji awe mtaraji wa kia. Rena kala boss kama mama right kia. Yes. Rena mudo wetu anyabra kutate. Rena mudo wetu akamano ekere. Rena itario vya kuja matokeo sikijao bana mgokaji oro down. Ona maisha metapo ini. Nawe taguo baba itu tugutamburite. Ona yo tie. Nawe tugithi nyumba-ini ya Ngai. Thank you. Tuniko tagiko tuthii kanitha gwitu kuria Joakim.
Joakim. Joakim ni kirafu. Umakite. St. Anna and Joakim Catholic Church muna Karoga Dube. Karoga. Yes. Omuthi. Omuthi. Atakina aba. Thank you. Genageria gwatheka. Jambo. Ai jogo. Oh yes, JM Menge mulima totally. JM Menge mulima totally moro niko Ngangare. Mimi niko chonje baba. Nimemsikia mkiwa hapo mko Ngangare. Tukiwa hapa na Tony. Yeni. Naongezeria muthurisho mwenake hau. Ndageithika muno. Mwecia naigua. Ndageithika muno baba. Chonjo. Kabisa. Ala kade mara hore jo monyaje na mundu wetwara cedi wa magogo ni ndake moigua mundu wetwo githenye hiro ti. Mundu wetwo mukera ekamba thina mundu wetwo Nyambura Vision 2030 na mundu wetwo Rusi wacia na mama wendo wa Kamano jorogo wake huyo Mwangi Njogo mudhuri warikare yakwa na mundu wetwo githenye hiro ti na Kanyoro etiboroa mundu wetwo izo agirade tayari moro na mundu wetwo Pastor Mehaya tayari moro na mundu wetwo Peter Mwangi nego kumulima totally moro na agathesha mara huke na mashabiki othe aria twana korwo twina murithi wa Kang'ara na mundu wetwo Jagoni Chonjo. Thank you daddy. Kigena Sunday njega. Anakukwa koria kwa JM Mengere totally ndo igutwara. Okay. Andele ndegwite shabiki hede ngiri Sunday ndogite twathi gucerera tata shushu ndo mutire shushu kula nyama mithi. Nyama mithi. Nyama mithi. Ata tulikie mathiko ma shabiki. Sasa tulikie mathiko ri nyama mithi bangi. Okay, hakuina kugweta gwate. Munyere. Ni kwela. Hello, you know. Nyasira. Jambo mama. Oi. Ekaide mwire. Jira mbiso. Ekogaranya na ore nie kianga ifania akaronde kauririe ri. Akiragia kuingira. Na gahire ria ngai ritiare gikinya. Dale ria kinya. Regua. Kegejerie bitini au. Ndageithika muno. Tago Tony wa faxe. Ateu. Tago Tony wa faxe. Etani. Eni. Akegeithike. Ndageithika muno. Ino amenya no akugeithia. Wa Kamano wa Kirere. Wa Kirere. Ocio ndo wa Kirere. Alaicide na thayu na ngakena ni kumuigua na kuma riria muma na ndereti koretwo roho. Ameni. Na mutekuga ati atumia mahuru atigetha mambe mundu aci. Ni Jomo? Ina la Jomo. Eure. Yes. Ejigwete andu othe hau kinya mundu gwitwo JM Menge na mundu gwitwo Daigua Injinia. Ona njoro gwaku. Kejara hule pasoni. Okay. Dr. James Muri wa Kang'ara hite kuchida. Mudhuri twende tena tukamwe gitio. Family yake. Ya gwafa mkona maikojo na maina wa muna. Tuso watu wanamuhesiki na wajoju wake gogo hivi. Asaria moko nino laka epuligani. Ama maneri asia hali atoibe na jugu na hali na mwalimu wenzako. So asai wa marigiti arahuke na akiara hule mundu gwitwo maina wa maguru ekuria mwiki. Muhesiki. No metora medra maundu mega kinya Mwanginda wana Beni Githuru. Eni. Na nigetha na ithuĩ twĩteage tuga mashabiki ni ahesh. Kabisa. Mundu gwitwo igaga ceru arumaga arahuke. Na njara huri wa miru wa murungaru na utupeanaga pole tu wa kesi. Na ni muheanire pole ni ndigitwo ni classmate wakwa witagwo Pauline Njeri wa Kamande wa handu hetagwo Gatine mwena andu Nyamuthisi. Pole sana. Na riu maundu mothe tondu ni mangai tukiuge ati. Ati undu tungiuga. Ni mwarahura Recho Njenga wa kuria ira Kibagidad. Ni arahuke. Kuire tu mwega utatiraga mitambo-ini no itu ya Inoro man tukamwenda. Eni. Ebe mena mundu gwitwo Panero wa Inaina Karatina University. Othe no ria wakiriganiro merage ni ndimendete othe tinyaga tiba wa gitaui. Na mutambo ni ukinya Paulo Ngogo wa Kamwangi ungi na wa Macio wa Kamwangi. Ndire tiguo. Atiri undu ungi.
ni na rwimbo muhurira mwana kahinda ruria rwirago ndukareke njeterere muno ini ni na ni ngukena na ni ndimwendete. Thank you mama yangu. Ona moimagara yes mundu wothe athie na kirathimo. Yes mugeithanie kanitha niguo. Amen. Asante sana na mugeithirie pastor witu Reverend John Kihika na Reverend Terry Makarori na pastor Wari kanitha witu no ACC Edes Mutunguru. Thank you mama. Ni na ciare de witu ni atigitwo ni mamu wao etagwo Jeru wa Joseph. Poleni sana to the family. Asante sana ndakena tukiaraniria na nyue ngenaga nieraga angatingikola na ihenya yi ndukanetikire mamu witu na ithu tutigwitikira. Asa ndigwitikira. Asante wega. Thank you. Ndio akamanda wa Kirero. Itiwe boigire ndukandiga ndugicoka kiuga ndukandirika ona nduthe mange twikania maheni wendu hana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya ati we ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ingenda guturo na gatha kamwe ingenda guturo na gatha kamwe wehende ndanona tawandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nikuona wira uyu wa Ngai ndutaga ndiuirwo ni wendo kuri watu no kiugo kiugaga niurihaga rumirira kiugo giaku kihinge baba rumirira kiugo giaku kihinge gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya ati we ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ingenda guturo na gatha kamwe ingenda guturo na gatha kamwe hakerugo nongo gweterera nonguthie na mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya ati we ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ingenda guturo na gatha kamwe ingenda guturo na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana ongirie maithori ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno
riria ndaciarirwo na ngerekia kwimenya aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo ho mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nethirĩre rĩera-inĩ tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩre na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we nowe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndona ũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndagwĩthura wiki nowe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndona ũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie
ndire utuike mwathi wa ngoro yakwa ndire ndainamirira Ngai ng'eni na ndire ngainamirira giture urumbuya nagia nanie giture uheithagia gitio Ngai wa maithe maitu ndagutua ta ihenya ria kamuti njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikũnĩwĩthara ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa ng'endamũthĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki Ngai wa ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Basta, thank you, Shiro Anna Dukana Diganerie. Congratulations, Mudo Ogwetua Shiro Ann. Shiro Ann Tikumura, congratulations. Shiro Ann Tramande, thank you. The Borogamo, no Dukana Diganerie. No, not to be congratulations to the Borunoro, the latest. Sawa. Namruito, the Mohotani Vito, the Turugiza. Samson Njoroge Jerry, 10,000. Samson Njoroge Jerry Giriko Minishiako Mukera be shiri mwini yako tabe turugitha madama itu metekeria tugwethana nake thaici ni thaa 10 na dakika 1 Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM John Wanya Dhirana Bosco Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro Inoro Osiwa deore Inoro Dotuagia tuyo Ekwa tigia nginya muro kairete Inoro Osiwa deore Inoro Dotuagia tuyo Mundu wakwa ene wigwite ici hihi ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni *779# uhoro wa smartphone airtime ona kana bundles riu to ginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na uma pilot a cheza no kumbukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Ciuthi no igukwire meciria giuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 cheza ni jitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856 Mundu wakwa ene wigwite ici hihi ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni *779# uhoro wa smartphone airtime ona kana bundles riu to ginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na uma pilot a cheza no kumbukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu cheza kuwa mjanja cheza smart
Ciothi no igukwire meciria gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Mundu wakwa ini wiguite ici hihi ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to nginya uraura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigirira beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na umapilot a cheza no kubukia tutege makihotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiri gatagatĩ gaku no hotani no kuura *779# o riu cheza kuwa mjanja cheza smart. Ciothi nĩ gũkuĩre meciria gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Mũndũ wakwa ini wiguĩte ici hihi ati rĩu cheza nĩ thamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Basi nikujitikania nabe turugamie rwimbo ruo hanini. Wakati mwingine mashini inaleta sege munege ikahara tenda kututaga, lakini yote
yote lazima tuangalie, au sio? Basi asante sana. Rais ni thaa 10 hitukitia dakika oro inyanya peke yake tugucokeria na riboru turuthake afresh arethe makiri mutambo-ini. Thank you so much mamake Jomo Wanyathira arenda kuona mamu itu tunakupenda tena sana, Ngai aguturie miaka mingi na ugima mwega wa mwiri. Tukihoya ni wega twakiuga tukarathaga maundu mega, wirathagire maundu mega hingo ciothe no karathigira aria wendete wakiuga reke ciana ciakwa Mwathani itore maisha mega, maisha matari makinyarariko, maisha matari madwari ona kana mirimu tukamarathira maundu mega. Ona aciari aitu tukuga aciari aitu mikare miaka mingi, tukaugaga no wega mikare miaka mingi itari na kigiriko na maithori no makagia no gima mwega wa mwiri. Kwiragwo heaga riaga na moko ri na gicikundo ya tiriaga na moko ni ahiaga tutigirete hau. Koguo thank you so much mama yetu, thank you so much nendo aciari aitu oho the mundu na muciari wake nigito nginya akorwo ni muciari waku guciara ona gukurera utaru kama no akirende mwitaga mami witu ni iteo na gagikena ni korwo muri andu abata racuri ya wiara family na gagikena muno makiri gutunyitaniriire na muthenya wa muthigithie nyumba-ini ya Ngai no wega uririkane gucokeria Ngai witu ngatho. Ndana uga haha ringi na ringi tuthia tugatetia Ngai riria wathi maru-ini kuhoya tugakuhoya no gutetia Ngai. Mwathani niki Ngai wakwa ndoka haha ndirenda Mwathani unjikire, Ngai wakwa ndirenda guthie hu, ndirenda guhanike hu, gutingira hanikire hu. No riria ningi twarathimwo ni turirikanaga gucoka o maguru-ini, ni tucokaga maru-ini tugaturia Ngai witu maru o kumuthathaia na kumucokeria ngatho ona kuona muthenya mugima. Tau ranja Mwanyathira uikara haha twina muthikiriria we mathaa matano mega, undu ucio ti undu wa kawaida. Tunoke haha watie mitambo mama wage undu wa kuga. Mundu to Pastor Paul Kuria riria auma haha kiumagara ngurikana akiuga ati kana riria kuhoithagia ne ugire ati mundu wothe urikaragira microphone-ini ino kana ite-ini ici ndakanage undu wa kuga wa kwira mundu, ndakanage undu wa kwira muthikiriria. Ona ithui riu ta macambiki ni ngura tugie na watho mweru, yes to kwarahurana tu na kumendithiria muthenya mwega tu ni tuongagirire kaundu tuongerere kaundu. Taru no njuge mundu ugitwo tu ni ndaugire haha na ngiuga ni tugathi nyama mithi kuna cucu witu na tauruta kau ungi ithorekirite kuhe to kwarahurana ni tugathi tondu ni twararirie ri ke tugathi kunyama mithi kone cucu witu no mithi yaku na ki kure mwena wa Nyeri. No mundu ugitwo Mwangi Njogo to ni baba witu ni gututariria wega ka tugutaririo ora ndeto ya gibango wega ucio. Good morning. Hello Inoro, good morning. Hello. Hey. Jambo. Inoro. Yes. Ucio ta ukafuti wa Kang'ethe. Yes. Chairman wa Nduthi. Chairman wa Nduthi mwena uriku? Ngararia Kandara. Ngararia Kandara, thank you. Riu. Yes. Ningena muno ni Inoro tondu ni ricoka muno. Yeah. Reke njara ure maigana onai. Jugo wa mbere njara ure ciana ciakwa imwana na kairitu. Joke azothe angararia nginya aria manjira ni manjigua ngeria ni makena muno. He mwanake twendagire spare tagwo Dennis Njeni Kuria. Ngararia Kandara? Ngararia Kandara. Kule kwa Nyundo. Kihama Nyundo. Ngararia ni Wondi. Yes. Mwanake ucio leo iki mutumia na nguhoya mutumia wake ahone. Yes. Atana konge wega he mutumia ungiritago wa miki ni ajigua ngeria ona kana ndamugeithia. Na andu othe njoke njuge Ngai ateithie bururi uyu witu ugie na thayo. Niguo tondu ti kwega uguo andu ni mahoe biu nigetha tugikinya hari ithurano-ini gukorwo kwina thayo mwega gutikanagie na ngui. Noguo tukuhoya maundu mega. Uguo Ngai ateithie na Inoro rithie na mbere. Yes. Atugie na thayo mwingi. Asante sana. Okay, asante sana. Good. Anatuthia tukirogoragiria ithurano ri. Ithuki turabatara ni ithurano cia thayo itari na ngui, itari na ngahiha,
ori ugathurwo no ri utagathurwo turirikane ati muturire no nginya ugathie na mbere niguo thutha wa ithurano na utongoriti makiaria ri reke maunire kanua ngu matie kwaria miari ya kuhurithania magerie gutugiria thayo exactly na tutige he kurokirite muno horo wigie goons kwina guni amweno na tege we uretwo guni toni uretwo guni ande guni amweno yugi tugacemania tugitanaga tukarua turaria ruthiomi rumwe nindu wa mundu fulani ngokaga gutema kuria tumite na uria tuturite tuikaranitie wega twariganirwo niki tuhunjie thayo na urumwe tondu kira ithu turabatara kana no uguthurwo kana no uteguthurwo kira tubataraga ithui ni environment njega ya kuruta wira environment njega ya guthukuma na tuhote gwikira kindu mondo na ni kuri na maisha after githurano ona before githurano taru tondu thaa ici no siasa no irekwo ri kuhindira kakuria no mwaka mundu arime kindu no nginya uriria kugu kwina maisha twina ciana citu twina bururi witu tutigei kutambia rumena na ngui eni jambo Inooro, good morning. Moyo mwega. Ni ndi mwega muno baba itu. Ukio ni kiroge mugatundu sagera na igacha. Ngai kuigua baba. Na di kuona di na gayu. Yes. Reka di maragure. Moke. Ni kwaragura jeshi ya papa. Gitawaru magogo. Yes. Jaza wa Mwangi. Wana wa Muikia. Nyaga wa Githambo. Yes. Na Maiko Mukuha. Na bari ya githukime murungaru. Thank you. Wega. Haya basa, thank you. Idari turia muthia tuna 10,000 cia kuma kwa cheza na box, cheza na chapa. Hizi ni zako mutiko turathie nacio, si ndio Tony? Eni. Thank you Tony wa Fox. No ginya tumanegererie. Hello Inooro. Jama. Yes. Ade mara hora na ida. Wa mkungi. Ndiake igua thauri. Niguo. Ndaigua mukoro wito wa Kamano. Yes. Aito mwendete muno. Thank you. Mwagija ona ajeni wa githiga na Paulo ngwe wa gibaũ inere. Amwa bida ni na wanyoike makanika mundu wito wa ithaka cia mani na moja wa mubaũ na gacara ri. The matikiara hoke. Asante. Na te hamwe na agibanga tugithie nyama mithi twakirekia na goko. No nginya. Ni thengie. Twarikie no githie nyama mithi. Tutaga nyama mithi tutaenda. Ngugite Mwangi Njogo no ni riri gikaritwo le baba iturikura. Njoroge wake huyo. Okay. Mwena wa Nyeri. Thank you. Hello Inooro. Yes. Mwanya thira. Uyu ni wathio nyamithire macoke moke guku Juja famu. Good. Tuguthie guothe. Githima. Yes. Ningĩ ndirikania na patron mũrĩithi wa Kang'ara nake no arĩ ũkĩona gũkũ Juja famu akĩmenya nĩkũ. Gĩtaũ wa Mũngai agakeri gake no gĩtaũ nĩyo nĩ arĩoka. Yes. Nĩ moĩ gũkũ. Ona mundu gwitwo ri ari to nginya tubange atiriu tukituri iki no akamutongoria guka mbo ndio mwanya tiena nganja ni mubanga ini ni ndio nigethanya oke ona nini ngoka twathi nayo Tony okay eni no nginya twambirira nyama mithire twarikia na mathiko mbere tukithiria nyama mithi sisi tutaenda kila mahali tukithia na timu yake irarengeka aya cigana Tony nĩ thaa 10 na ndagĩka 17 cia rũcinĩ